na kumahe ndeto ya mwihoko ya uria President William Ruto arugamirie kuragwo kwa Nduta muthe wa kiumia. Ngwiciria ona aria manyonire Friday ndathire na gicere nginya president ngithie na ngimukora na ngimura twina thina ta Murang'a mutaririe horo wa Nduta na kuma hau no thimu ahurire na twaririe nginya na PS wa diaspora na kengimura na kijira horo ucio ni mwoire ria ndwaririe bunge na mandika marua. Sabina ugite ni mararaniria na thirikari ya Vietnam niguo kuona kana Nduta ni wakirie gwetherwo kana kuhundurwo bururi-ini gucirithirio kuo. Ati mutongoria wa bururi William Samoei Ruto eno horo ucio na niwe urauthingata ta muciari. Ni mwanyita wega. Muthenya wa ira President Ruto ni arerire PS Koril ethe mundu wa family amuhurire na turari na Koril muthenya wa ira na President Ruto ena murigo ni undu wa Nduta. Kuratuika ati Nduta acenjaneirio muhuko wake atekumenya ucierirwe kire nguo ciake wari na ndawa cia kulevya. No turaigua tukihinyiririo ngoro citu tondu Nduta gwumire guku aumaga athi ethe greener pastures nigetha ahote guteithia ki family yao no uria wathire ukihengecana ri no mundu athugundire handu akirora hihi Nduta akiona nawe ningumuhengeca. Ona kuri uguo andu ni moritio kwimenyagirira gukuritana rigeikio kuri kambuni iria ciratwara andu mawira nja wa bururi. Bururi ucio wi mawatho maguo na guku kwi mawatho matabau koguo ni tuhoe tondu ni etagwo diplomacy ni kwaraniria mararaniria marore hari hangigia na wagiriru onogwo ni thirikari ambe kimucariria wakiri ambe apiri nigu hari hagakinya maranirie na uria makaiguana guo hihi tunengero mwana witu kana gutuike ne kwiho wakiri acire niguo arugame na andu aria mari involved no horo ucio mamenyekenia ni ndamutuma kindu kimwe mahoya. Andu a family ya Nduta ni macokeirie andu aria othe mamateithiriirie ngatho guku magitariria kigiriko kiria matuire nakio. Na ni ngatho ndiragucokeria president ni ikinya riu woete ria kugitira mwana ucio wakwa. Inooro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Kansa ya mara ni imwe ya kansa iria iroraga na njira nene bururi-ini, kuona andu 5 aria marakua ni undu wa kansa itiganite, umwe wacio arakua ni undu wa gutorio ni kansa ino. Na riri mweri uyu wa 3 ukoragwo wigitwo keheri uri wa gucurania ciegie kansa ino ya mara thiini wa kaunti ya Nyeri. Ndwari ino inyitaga mundu umwe gatagati ga 5 athuri ario manyitagwo ni ndwari ino gukira atumia guku bururi-ini ona thiini wa thi. Ni murimo ungigiririo na ona urigitwo makiri ungimenyeka tene na ningi ni uhonagwo. Theuri wa Mbogo ni araniri na mutaramu undu umwe na mundu utoretie ndwari ino. Murimo wa kansa ya mara ni umwe wa mirimo iria ithiete na mbere na gutumura hau bururi-ini. Murimo uyu ukionekana gutherema makiria matũra-ini maicagi-ini. Oho murimo uyu ukirikana gukorwo unyitirire namba 5 hari ikuo iria cionekanaga kumana na mirimo ya kansa bururi-ini. Na murimo wa colon ni ukoretwo wi muingi guku gwitu Kenya uraranki namba 5 hari kansa iria ingi ciothe, na ona guku gwitu Nyeri ona gurio iguru tondu raranki namba icio 5. Oho murimo uyu ukionekana gatagati-ini ka andu a ukuru wa miaka 41 guthi na iguru, na oho athuri aingi makinyitikana na murimo uyu gukiringithania na atumia. Ota guku bururi-ini thiini wa kaunti ya Nyeri, kuringana na radio wa Rui, ndagitari ruhonge-ini rwa kuhurana na thina wa kansa augite thiini wa andu 5 maranyitikana na kansa, umwe wacio aranyitikana na kansa ya mara. Hari andu 5 uria maranyitikana na kansa, umwe wawe gukorwo ari wa colon cancer. Na njugiriria riu yoka icereirwo muno ona ikuũ cia colon cancer ni gukorwo cire iguru riria moka me stage 3 na stage 4. Tunaona no njira yigie ndeto cia irio riria ndeyo itwikire mara matirahinguka, murwaru ni akuremwo nginya ni kuria, koguo arwaru acio ni mahinyakagirira na ihenya muno riria moka macereirwo. Radio wa Rui augite ona thengia wa maruru ma murimo uyu ni murimo ungirigitwo ungimenyeka o tene takinyitie stage ya 3. Thina wa colon cancer no woneke tene muno na no uthondekeke, no ungioneka stage 1 no stage 2 thina ucio no uthondekwo no thire biũ. Ni turi na arwaru makoretwo mathondeketwo thina ucio wa kansa ya colon, no kaigua mundu ena miaka hakuhi 20 kuma riria athondekirwo. Ni thina tungiona tene tuhote kuthondeka na turigiririe ikuũ nyingĩ iria iraumana na thina ucio. Beatrice Gicoro ni umwe wa aria mahonete ndwari ino agitariria uria amenyire ari nayo na thabari yake ya kwamukira urigiti. So hindi yo ni ndagitari ni advice thie bica akinjira thie bica ya endoscopy na colonoscopy. Ile guthie ya endoscopy tondu niyo yari na raithi, kamubira kau gaikagio kanua
na ucio niguo amenyire kwina kindu kirakura ndina tumor thiini wa mara na agikinjira njoki resort kwi ndagitari na ndacokia resort kwi ndagitari nirani advice rethi huru mbica wengi so riu ndahurwo urigitani wakwa wambiriirie hau tondu ni ndonekire ndina tumor thiini wa mara. Ndumiriri yake kuri aria mari na ndwari ino ni ati cancer ni ritwa na nĩ mĩrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ andũ matige kũmaka tondu Ngai nĩ ahonanagia gũtirĩ mũrimũ ũtangĩũraga mũndũ tondu ngithĩ homa ndĩragĩũkire na rakĩũraga andũ cukari no ũragaga andũ BP no ciũragaga andũ ona cancer no yũragaga andũ nĩ kũringana na ũrĩa ũgũtake koguo niĩ njĩraga andũ matake cancer like any other disease ota mĩrimũ ĩrĩa ũtige kũigua kĩũndũ no tige gũthoma ng'ano ciene ũkambagĩrĩria gũtara ng'ania nĩ akuire ng'ania nĩ akuire ng'ania nĩ akuire tigana ng'ano icio guku muingi naguo kiurio gwitikira guthii mathibitarĩ niguo gwikwo ithimi niguo memenye o gatene. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Riu tũgũkĩre ũteti na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ athingatĩtwo aumũkanie na aheane mwerekera wake wa ũteti oro gatene nĩguo kweheria nganja iria ikoretwo ho. Nĩ uge wa athathauri a ũteti na mwathanire mĩario ĩno ĩgĩũka mathaa manini thutha wa Ndĩndĩ kwĩyumĩria na gũtheria ciĩgiĩ kũrutwo gwake kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti thĩiniĩ wa mbunge ĩndĩ aga kũheana ciĩgiĩ mũrũgamo wake wa ũteti bũrũri-inĩ. Sam Njuguna nĩ araikia ndeto ĩno kabirũ. Nĩ ihoya rĩakwa no rĩmwe mũkĩhoera twana twanyu mũririkanaga mwĩna kana kanyu getagwo Ndĩndĩ Nyoro mũkahoera mũno makĩria nĩguo ngĩtua matua mothe ngatuaga matua marĩa maratwarana na ũrĩa Ngai angĩenda. Nĩ mũgambo wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na ũrĩa ũratanyĩtwo nĩ aingĩ thutha wa gũkorwo atekuonekana kĩng'ang'a-inĩ na gũtiga aingĩ makĩng'ung'uana ciĩgiĩ mwerekera wake. Gũtunyũkithio gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget bunge-inĩ ya bũrũri gũkĩonekana kũraraka mũmbunge ũyũ ũrĩa ũhithũrĩtie ona ndaigana gũtarĩrio nĩ mwahu wake wa Kenya Kwanza gĩtũmi gĩake gũkorwo agĩthengio ndeto ĩrĩa ĩcorete mbica ĩgiĩ gũcambicũka gwa thiritũ yake na thirikari. Koguo niĩ ndigũcokia ũru wa mũndũ na ũru na ndigũcokia kĩrumi na kĩrumi kĩngĩ rĩrĩa mahinda maheo mathaa mahinda mo mwenyewe nĩ marĩ anja. Ĩndĩ o rĩngĩ Nyoro ũmũthĩ akĩaria na andĩki a mohoro akĩaga kumũkania mwerekera wake wa kĩũteti. Kũringana na mũthomi na mũthathauri wa maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria nĩwe Peter Njau kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rari akiuga nĩ mwerekera ũgwati kũrĩ mũteti oro wothe wa kwaga kumũkania. Tondũ gũtirĩ kĩndũ rĩu mũndũ gwĩtwo Ruto angĩdai Ndĩndĩ kĩrĩa Ndĩndĩ angĩramũdaire nĩ amũtunya. Ũguo nĩ Ndĩndĩ etĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya thĩinĩ wa movement ĩno tũrĩ ithuĩ enyewe oke tũtungate rĩu rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya. Mwena-inĩ wake mũthathauri wa maũndũ ma ũteti Njũgũna Mwangi akiuga mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro abatie gwĩthuthuria ngoro yake kũigana mbere yake kwanĩrĩra mwerekera wake. Iyo nĩ njĩra ya gũkwĩra atĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũndũ very tactical na mũndũ reciria mũno mbere ya kwaria. Koguo nĩ ta tũroiga no tweterere hihi ndũmĩrĩri ciake cia ihinda rĩngĩ tondu kumanagia na rĩu silence yo arari nayo na ĩrĩa atiga andũ nayo nyota ya kwenda kũmenya mũrũgamo wake nĩ kuga nĩ ya increase demand yake na andũ nĩ magũkorwo mamũnyoteire na njĩra nene mũno. Othe aya magĩtĩkanĩria mwerekero ũrĩa Nyoro arĩheana ica ikuhĩ waya gũkomba mũthingi wa ũteti wake na wa gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ ithurano-inĩ ciũkĩte. Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ areyonania ta mũndũ ũngĩhota gũka na arehe a totally different wave ĩrĩa ĩgũkorwo independent from the factions iria twĩ nacio. Nĩ tũmwamũkĩrĩte kũringana na ũguo ikinya rĩu oete nĩ tũmwamũkĩrĩte tũrĩ a Kenya andũ a Mount Kenya nĩ tũmwamũkĩrĩte na tũkamũkĩra ikinya rĩu rĩake na itua rĩu rĩake ekĩte. Rĩu maitho mothe magĩthiĩ na mbere kwerekerio kĩharo-inĩ kĩa ũteti kuona ũrĩa makũmbĩ maya megũthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Na rĩrĩa kũrĩ batara ũndũ ũngĩ ũngĩario tukĩrĩo kuona Ngai nĩ arĩtũhe kahinda kau. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ciũria nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria cia kana thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo nĩ igathĩkĩte mĩtaratara ya kũhotithia arutwo a junior secondary kũrũga ngathĩ ya kũingĩra senior school mwaka ũkĩte. Na kũringana na ministry ya gĩthomo gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa arutwo aya mageka mathomo ma science, technology na engineering na mathabu nĩmo STEM
ona kuri uguo kuri ona thina munene wa kunderu wa kigina gia kurugamirira mathomo maya. Jathani Kamau ni aratariria arutwo arĩa me grade ya kenda mwaka ũyũ nĩo mambire kĩondo kĩa mũtaratara mwerũ wa mathomo ma CBC. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa arutwo arĩa maraingĩra grade ya kenda mwaka ũkĩte matanyĩte gũgathomera kothi cia science, ũthundũri na tekinoronjĩ iria ciretwo STEM. No ũkĩrora ũguo kĩhĩngĩca kĩnene kĩrĩa kĩgũmĩire mũbango ũyũ nĩ wagi wa laboratory na kompyuta cia kũhotithia mathomo macio thĩinĩ wa cukuru nyingĩ bũrũri-inĩ. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry nĩwe Ndagĩtarĩ Bello Kipsang maugĩte thirikari nĩ ĩramũrĩka na gwethera thĩna ũcio kĩhonia. We've been informed about some of the gaps that exist in learning infrastructure, the inadequate number of teachers, the inadequate number of laboratories, and the shortage of ICT equipment, among other issues. We would want to give our assurance that yes, we have listened, and all that has been said, we shall make sure that we incorporate into what we are doing. Arutwo arĩa me grade ya kenda marabatarĩkana gũcagũra cukuru 12 iria mangĩenda kũingĩra grade ya 10 thutha wa ikaria kĩgeranio gĩa KJSEA mweri-inĩ wa 10 na wa 11 mwaka ũyũ. Nĩguo kũingĩra imwe cia cukuru icio maũndũ marĩa magakorwo makĩrorwo nĩ ũhoti wa mũrutwo, taranda ĩrĩa nayo na ningĩ ona itũra rĩrĩa mũrutwo ũcio aumĩte. Oro cukuru ngathĩ-inĩ ya senior secondary ĩrĩthomithagia mathomo kothi makĩria ma 2 nĩcio pathways. Ngathĩ-inĩ oro mũrutwo arĩthomaga mathomo 7 kũrĩa mana no nginya mathome, kũrĩa gatagatĩ kamo nĩ Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri, na ningĩ mathomo mangĩ 3 ma kothi iria angĩenda gũgathomera matukũ-inĩ ma thutha-inĩ. Gũkũ maya makĩhianĩka aciari arĩa mena arutwo grade ya kenda nĩ maugĩte gũkinyĩria rĩu matirĩ marataũkĩrwo mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩrwo ciana ciao kũingĩra grade ya kenda, makĩenda thirikari kũmataũrĩra makĩria. Sijui ni nini haswa kamili ile wanaweza kuambia hii ndio kitu itahitajika watoto wakitoka junior secondary up to senior secondary. Ya tutihotete kuharĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire, tuhote kumenya ũrĩa transition ĩyo ĩgũ take place, tuhote kumenya mwana waku wa gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa national school, provincial school ona kana county school, or whether maũndũ macio marĩ oho kana nĩ atĩa tũgatuĩka akũngĩji ciana ciitũ. System ĩno nĩ yarakicirwo mũno nĩ thirikari tondũ ona ndũngĩhota kũngĩji mwana waku umenya nĩ gĩthomo kĩrĩkũ arathoma kana akinyĩte ha. Ti ta gĩthomo kĩrĩa ithuĩ twathomire tene, nĩ wahota mũciari nĩ ahotaga gũkorwo na kĩndũ gĩetagwo follow up. Rĩu nĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno ũngĩkorwo atĩ. Ngeribo Trainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga na family ĩmwe itũra-inĩ rĩa Mũgamba Ciũra mũrindũko Mwea ĩtigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa ũhoro kũhithũka atĩ mwanake wao wa wĩra akoretwo akinyita kĩa hinya mũirĩtu wao wa mĩaka 24 na ũrĩa ũrĩ wathe wa meciria kũrĩa ona rĩu ohete nda ya mweri ũmwe. Maugĩte mwanake ũyũ akoretwo akĩmarutĩra wĩra mwaka ũmwe rĩu na matiramenyaga nĩ ageraga mwana wao ngero. Nyina wa mũirĩtu augĩte maramwagire hwaĩ na marambĩka mĩhang'o ya kũmwetha kũrĩa macokire kũmũkora mũgũnda-inĩ wa Mĩra. Mũirĩtu thutha wa kumbũra ũrĩa arahenereirio nĩguo mwĩkũĩrwo aikirio ngono thutha wa kũgeria gwĩthara. Rĩu ahingirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩmbĩmbĩ. Andũ arĩa marĩ na ciana ciĩna wathe makĩũrio magacimenyagĩrĩra makĩria nĩguo gwĩthema gũcigwo ũgwati-inĩ wa ekinaĩ tacio. Monica ndiramũtũmĩte nduka ĩtharĩa thinacara na nuthu, ndirona ekara mũno, ndiramũtũngia kĩrĩa ndiramũtũmĩte nduka kĩaga ndirakĩmwĩra tuinũke. Ni twakinya nake bacũwe aranjĩra nĩ ekũthi kĩoro, ni ndirakĩmwĩra nĩ sawa nĩ athi kĩoro. Tucio njĩra na ũndũ ũyũ nĩ tũgũcĩmbĩra o barĩkũ o aba akorwo nĩ wĩkĩte ũndũ ũcio watwĩra no arega gũtwĩra nĩ tũkũgwĩka naĩ tondũ rĩu aya nĩ meria maingĩ mũno kũthũkia mũirĩtu ũyũ na nĩ kĩthao na akamakĩra aingĩ mũno na kũrĩa marĩ. Rĩu nĩ bĩndĩ akĩthire okire anjĩra wega mũirĩtu ũyũ nĩ makoragwo nake ngana atĩa. Rĩu ndakĩmũria mũndũ ũmwĩkaga ũguo nĩkĩ, nake rĩu ũyũ nĩ maonjire mũirĩtu na kũrĩa nĩ amera magĩrire. Rĩu magĩũka rĩu ũguo mokĩte ũyuma arakarĩte mũno nake mũirĩtu nake kĩkĩ mũndũ kiuma gĩgũtonya nyũmba yake rĩu bau thĩinĩ. Tũgĩtigana na icio cia kĩhania atĩ arĩmi a macani nĩ matarĩirie mwĩhoko wa kwamũkĩra marĩhi maiga igũrũ harĩ maciaro mao mwaka ũyũ. Nĩ kũrũmĩrĩra riboti ya rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya cai ĩrĩa yonanĩtie thũgũrĩ ĩno nĩ ĩragacĩrire na gĩkĩro kĩnene mwaka ũcio ũrathirire, na cai ũrĩa wendagio nja ya bũrũri ũrongerereka na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana ũkĩrehera bũrũri mũigana wa ciringi makĩria ma bilioni 200.
Ona kuri uguo mubunge wa Gatundu ya Muhuro uria ningi ni mumemba wa bodi ya Zone 1 augete arimi maya kwaga kuona mbeca ta iria maronire mwaka muthiru ni undu wa dola guikuruka, na oho akiuga kuhingwo gwa thoko ya macani ya Sudan niguo kuhutia urimi wa cai na njira nene. Ici makiria turamenyithio ni Weru wa Mwangi. Arimi ya cai mwena wa Gatundu ya Rũgongo ni mathiĩte na mbere na kuuga atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ mekwamũkĩra mbeca nyingĩ mwaka ũyũ ũkĩringithania na kĩrĩa monire mwaka mũthiru kumana na kiro ciao kuongerereka nginyagia rĩu. Rĩu koguo tũtingiuga atĩ nĩ tũratwarirwo wega nĩ ũndũ wa bonathi ĩno ĩrahĩtũkire ya last year, no rĩu thĩinĩ wa mwaka ũyũ twĩna mwĩhoko mũnene mũno tondũ thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani o ũrĩa tũratua macani maingĩ nĩguo tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire kuona mbeca nyingĩ. Mathiĩte na mbere na kũria thirikari ĩtigĩrĩre nĩ marakinyĩrwo nĩ bataraitha ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo matigaceragĩrwo gwĩkĩra cai, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria cai kwaga kuma na njĩra njega. Gĩtagwo Julius Kamau kuma gũkũ Gatundu North itũra rĩa Kanyoni. Rĩu mĩeri ĩno ĩho macani ndĩrona marendete gũcoka thĩ mũno nĩ ũndũ wa riũa, no rĩu nĩ maracokire mbura Ngai aratũteithia arakiura marambatĩra. Matanya makwa thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa macani niĩ nĩ ndĩrona tondũ nĩ ndĩrona mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo na kiro nyingĩ kũringana na ũrĩa tũrakoretwo na kiro iria cirarĩ tũrendetio mwaka ũcio ũngĩ. Gigi Kagombe ũrĩa nĩ board member wa Zone 1 ĩrĩa ĩkoragwo na matinga matandatũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu augĩte harĩ na bata arĩmi kwaga gũkorwo na matanya manene ya mudora nĩ nguũ ũkĩringithania na ũrĩa yambatĩte mwaka mũthiru. Thoko no njega, and in fact nĩ tuonete stocks cikimove. Ũngĩririkana nĩ kwarĩ na inegene mwaka mũthiru atĩ twarĩ na about 100 million kilograms ya kwamĩte kũrĩa, rĩu tũikũrũkĩtie all the way down to about 41 million kilos, which is a good number tondũ macani no maragĩtuo na no marathiĩ. Tũtingĩkenda ningĩ gũkorwo gũtarĩ na cai at all, so it is a good number that is balancing. It is important ku manage matanya ma mũrĩmi atĩ nĩ ũndũ wa movement ya dollar no twage gũkorwo na windfall tena tũrarĩ nayo mwaka mũthiru. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ kumana na ndũgũmano ya bũrũri wa Kenya na Sudan kũrĩa Kenya irendagia cai mũingĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ ndeto ya kũhutia thoko ya cai wa Kenya na njĩra nene. Thoko ya Sudan nĩ gũtũhutia tondũ gũkĩrĩ na issues iria wonete cikoretwo cikuo cia instability. Incidentally tũtikoretwo na interrelationship njega mũno within Africa. Twĩna mabũrũri maingĩ mũno manyuaga cai Africa tondũ ngĩrora bũrũri ta Nigeria, Ghana, Lesotho na gũkũ guothe mabũrũri mau matikoretwo makĩgũra cai kuma kũrĩ ithuĩ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Gũcokeria ngatho nyingĩ ma nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtindania na metha itũ ya mohoro muthenya uri wothe. Wona mwathani atukinyanĩria rĩ no tukagomana muthenya wa rũciũ. Ndũkĩgĩe na ũtukũ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Ini uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM. Nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inooro FM. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ewa kĩgia nĩkĩ nĩ tondũ atĩ gwaku kwĩna nduma kota igwĩtie ũhoro mwega wa Home Plus ona ũndũ ũmwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King. Nĩ tondũ wa ũtheri nyũmba ũhote gũchaji thimũ yaku ũhũthie biro cia thitima o rũcinĩ tũkĩhagaria. Reke tũgagũkundia ici cia Sun King ũikare wĩbangĩte. Get ready for unbeatable deals at Citizen Duka and Quickmart. Grab your 750 ml bottle of premium gin for just
899 shillings from 1,550 shillings. How to order? It's super easy. Dial *487*5#. Select the gin offer, make your payment, and pick up your bottle at any Quickmart supermarket near you. Enjoy premium quality at a price you will love. Citizen Duga, home of discount. Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacekera thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Murimi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa thuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Fixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ewa kĩgia nĩkĩ nĩ tondũ atĩ gwaku kwĩna nduma kota igwĩte ũhoro mwega wa Home Plus ona ũndũ ũmwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King. Nĩ tondũ wa ũtheri nyũmba, ũhote gũchaji thimũ yaku, ũhũthie mbiro cia thitima o rũcinĩ tũkĩhagaria. Reke tũgagũkundia ici cia Sun King ũikare wĩbangĩte. Muremi, kabuni ya Botakem nĩ kũreheire ndawa ya njega ya Azaton ĩrĩa ĩragirĩrĩria mĩmera yaku kwaga gũita kĩro na kũgũithia matunda, na kuoguo ũkamũkĩra magetha maingĩ ũrĩmi-inĩ waku wa minji, mboco, matunda na ingĩ nyingĩ. Azaton ĩronekana na bagiti ya kuma mililita 30 nginya lita 11 ya Grovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria we mũrĩmi wa Nyĩrĩ hũra 0706880891 waranĩrie na Maina. Mũrĩmi wa Kiambu hũra 0729579922 waranĩrie na Ben. Nawe mũrĩmi wa Naikuru hũra 0706108137 waranĩrie na Ngũgĩ, kana ũhũre 0725504039 waranĩrie na Samson. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ maramenyithia kũrĩ arĩa mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ĩno mĩbango-inĩ ya Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nĩrenda gũtigĩrĩra ona ahũri a biacara nĩ magunĩka na marĩhi marĩa magũithĩtio. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ushawekelea beti yako Inoro shesheni hakuwe nawe. If you give a little more than you take, and if you try to fix more, ndoi kwĩ hĩndĩ rĩmwe njokaga ngwĩciria o ũguo tu ngaigua ta kũrĩ andũ anga mekĩte wega magatũthikĩrĩria tuna professor tuoka ũguo njũgũ na nĩithuĩ acio tũrĩ ho atĩ metagwo people like you. People like you. If you stand up for those down on their knees and lend a voice to those who cannot speak, if you shine a little light, give sight to the ones who've lost their way, there's a place for people like you.
I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your day's down here are through, there's a place up there for people like you. If you walk around with your heart on your sleeve, and if you're trying to be the change you wanna see, if you lay down your life for love so someone could be saved, there's a place for people like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, there's a place up there for people like you. Uroburu ni rwega rwa Morgan. People like you nejwe kwina andu twana korwo na inywe maka mingi muno ha ta muthuriti George Gishini tuna professor haha oire tu oro uguo mwanake mutwara wethaga boys agicoka akimutwara Ebu University. Mrs Beatrice Muragori okuri uri ukioya kamwana ugatwara mango ugatwara Nyeri High na gucia kigea wona ko ndiui ogituthikiriria tu na professor ugikoya ugatwara ningi kwina andu ingi muno manauta wira munene muno ona Beth Kago etago Beth Wangari Kago no akuria gwaitu turi tuhitu nini ni omakiririe tu aria nene na kunene hanu kuga tugikira inyatha makiri andu agima no horo wigi maundu twana kwira na njira ya mwanya no gakorwo ugi support twina Wanja Sungula na ni jwe wana to support ni andu ingi muno makwetwo matutaithiriria oro uguo kahoro uguo turi uguo oro uguo matutaithiriria tumaundu twamanya koguo people like you Deure muthenya umuthi ndiona ta ndenda muno guharuka macinani matura-ini uguo na ndageta nyana rigire andu maranjuria atiri andu acio mena andu nimo kwiruta kwa kunjuria ciuria imwe ahoro uguo ndaingira ri mukanjuria andu acio mena andu no wega metikira mekumuhe namba kwina the state of the nation na ngwambiriria na Honorable Anita Thumbi. Karibu sana. Thank you muno Ndirito. Ni ndi mwega ona kuria nyumire mwena wa Nyeri no kwega. Na andu acio ni mahorerete no mari o wira-ini wao makihariria mabura mahanda tondu ni gukiurite nyambe ndi mageithie aikari othe ateto aikari Mukurwe-ini aikari othaya aikari Nyeri town aikari othe akieni yothe east na west na aikari othe mathira yothe east na west ndimere ni ndimendete na ni nditiagira gwitanio nao. Thank you. Ninge ndina Honorable wewe tago Honorable Liz Honorable Anita Thumbi kuma Nyeri county ona hari kali tokale ha gatagate ni juna raka kuma Nyeri kata nominated MCA. Thank you muno na we gitugati ni ndungatagira andu na ngoragwo hindi ciothe mwena wa uria andu marauga tondu andu ni o bosses ni o maugaga. Asante. Ninge ndina Honorable Liz kuma kuria Kenyona. Karibu sana. Thank you very much Ndirito. Ndona muma na governor na governor Anita aumana Daktan kirato kina ni Daktan. Yes ani je brand yo tago Daktan yeah ndimenya kagani andu tajo chobati kiwecha Daktan hau hati horo aidero karibu sana Liz. Thank you karibu sana.
nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno mũno Ndiritu nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũka o rĩngĩ ngeithie mũthikĩrĩria witũ kuma kũrĩa gwitũ Kĩnyona kũrĩa thurĩtwo andũ aitũ a kũrĩa Kĩgumo constituency andũ a Murang'a county yothe nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na athikĩrĩria aitũ arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ rĩmwe tũtiũkaga tu o kũrũgamĩrĩra Kĩnyona tũkaga kũrũgamĩrĩra bũrũri wĩ wothe na njuge nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ Ndiritu twatinda mũthenya mũnene mũno ndatinda na governor kũrĩa assembly in the afternoon tumana the state of the county na koguo gũkĩrwo na maũndũ tũkĩarĩrĩirie gũkĩrwo na maũndũ megũthia na mbere na njokerie mũikaru wa Murang'a ngatho ũguo matũheire kura cianyu tũraruta wĩra wega na toguo twauga nĩ kurĩte na no tũramwĩciria na nĩ tũreciria ũrĩa tũgũka matũra nĩgetha mbembe citũ twambĩrĩrie kũhanda koguo nĩ ngũcokia ngatho na njuge nĩ wega. Liz Mbogwa kuma Kĩnyona. Yes. Ũgathurwo. Ĩni. Okay. Na ndathiĩ mbunge ngathurwo. Wakorwo we Deputy Leader of Majority. Koguo muma na governor. Tuma ithuothe na State of County. Yes. But mũreka State of County address. Ene twekete. Mũrekire rĩ? Wiki hetũku cigana ona. Na Nyeri by the way nĩ kwega ona kuo. Na nĩtũthiĩte na mbere ona gandu kaba kwĩra andũ ma. Na nĩtũkĩ PGH no athondekire. Atĩkĩ? PGH no athondekire. Ũhoro wa ndawa nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ gwĩtwo Waihũra ati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa kũndũ gwĩtwo Nyeri county no tũthiĩte na mbere wo wega na CHP agwitũ nĩ marathiĩ na mbere na kwandĩkithia andũ na njĩra ĩrĩ igũrũ mũno no ngĩkwĩra twĩna ihĩngĩca rĩmwe rĩa kĩndũ gĩtagwo national government harĩ ya delays ya allocation ya mbeca no nĩ tũthiĩte na mbere wo wega na kinya empowerment no cirathiĩ na mbere. Wacoka Nyeri uge ndira hostete PS ira araikarite haria na ndiramutuma PGH anjire hindi ndamuna hita thiorore wone andu matirahurwo mbica maratumwo thibitari itiganite na matiratumwo ni marigitari ananja maratumwo ni marigitari mandikitwo niki no ni marakwirire bado tuli na woje urehetwo ni national government ndio kane marakwirire matire ona muthenya umwe marari handu maretwo UHC professional health professionals 2020 ni makwirire uguo uyo ni mweri wa kana matari mariho ni mundu dinathie kou ndana bata na ndagitari wandikitwo ni thirikari national government akoro agithondekanira PGH acio UHC iyo is a different story. A different story to PS they are very subjective. Okay. Todo no kuragate to dikaraga Nyeri is a case ndarumagirira hari mundu werwo atiriri ahurwo bica thini wa PGH no gatumwo mathari ndaigua no gatumwo ko outspan no gatumwo kundu kugitu korofa iguru acio ni ndina bata nao ati we wandikitwo ni thirikari no ni urona bata wa ukorwo wija mathaa 8 no gaikara PGH ithaa rimwe unfortunately ndana koroku ndono kamathiki gwikira na maitho matune gacoka ngona uria arwaru mane riu ndiratuma na nditu umuthi no kahe chance ya gucokia tondu rita riu ringi ndwaheaga chance ya gucokia iyo ndakira tondu riri aya tondu aya ni Murang'a aya ni Murang'a ukahe chance acio ni andu aria makumana the right of reply tondu last time ndwaheaga ukahe chance kinya gucokia kiuria acio marakwiraga uguo ri umerage tio makoro manjirite gwita toni ndirenda na no njaite mundu ungi no mere atiriri kuria mari na wira nginya governor twae na PS ha na ni aguka Nyeri na tondu na ndamu tondu wa murwaru X titiarwaru ni ndiramuhe macio mangi tondu ana bata macio ni ndithuritwo Nyeri ekegwiririan ni ndithuritwo Nyeri ni ndiri MCA ni ndiri no ni ndai na murwaru specific ndamunengerire fairo ndamuna PS tathio confirm maundu maya ari majigie ti manyu to mwaka umwe na thina ri ndune muri nuruka kore na by the way no ni thirikari kegwire kegorekerie no thirikari yanyu thirikari itu nereko we wali wa UDA ndakwiriria we wa UDA ndari wa UDA no wa UDA no na tukitwala the plan ya manifesto maria mothe turaheanite marathie mogaro na maundu maria mothe twamerire no thank you no gacoka gakwira atiri education ndiraruta wira gutiri ndura na wajikwa ri ngaragu by the ndari onaki na muhuko nduri onaki pesa mfukoni ndari onaki twagirire kinya iria ciari muhuko no ucoke umwire atiriri
mbura yo irari ndakaria na mutwe ona kia hande Wanjiku nä ikio kanyamå Wanjiku mwakimwĩrĩire kanyamũ na rĩguo ndarĩ ona njikaraga ngĩmũririkanagia atĩrĩ na by the way wakorwo mũkũrakara mũrakara tũika ĩno nĩ thirikari yanyu 47.4% mũgĩtwĩra mwĩna cia tũtiamenyaga mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩ Ndĩritũ iciaraga ũru ona mwene aikarĩtie rĩu ĩno yaciarire ũru ona tũikarĩtie twĩcirĩtie gũciara wega iciara ũru ithuĩ twarĩ acio maingĩ andũ tũkĩmeraga nĩ gũkwagĩra acha tũkwendaga kũmũririkania atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twarĩ 13% marĩ 87 ngwendaga kũririkania tondũ Anita thĩna wake nĩ endaga kwĩriganĩria ate nĩ wa UDA na nĩ nominated MCA wake na nominated ni kiama kiu na kanominatwo no kinya ere andũ ma ũrĩa gũikaire ground na Wanjiku ti mũkenu oha no tũkũgĩa na difference ya ũrĩa ũrauga na ũrĩa Mũrang'a kũrĩ na ũrĩa bũrũri ũrĩ nigetha tuone nĩ ũtiganu ũrĩkũ twĩnaguo na kũnjĩraga atĩrĩrĩ atĩ ndinauga niĩ ndiratũmĩtwo wa nĩ ndĩrĩ mũthure Nyeri ndireraga PS athie acere PGH na ndinauga uthaya Mwai Kibaki ni ndamũrire to specific hospital itagwo PGH acere anyway Joshua icio ciuma cia mũciĩ no nginyagia tũngĩambarĩrĩ kũnunganĩra wega na tondũ nĩnjũĩ gavana na nĩnjugaga atĩ na tondũ nĩnjũĩ gavana wa Mami nĩ athikĩrĩria rĩ nĩ akũiguĩra hau atĩ PS na by the way tũgathiĩ nake mũthenya ndamũrire ũgĩthiĩ Nyeri ndukandige anyway Joshua karibu sana thank you muno uri ho mundu itu ndire na uru ana gutwika ndege kwambete kurirĩmbũka acha no nginya tari turakigeithania ujitekerie ngeithie arĩa othe maratũthikĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ na makĩria mũno ndĩyende ngeithanie kũrĩa gwitũ Gaturi harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga kwa mũthuri ũgwĩtwo Gĩthĩnji wa Kameria na ngeithania andũ othe kũrĩa Mũrang'a kuma kũrĩa Kĩharũ kũrĩa Mathioya kũrĩa Kangĩma kũrĩa Maragwa Kandara Gatanga na kinya kũrĩa Gatanga yake anda kũndũ ĩtagwo Ithanga Gatanga nĩ ciama nĩ umĩte aumĩte Gatanga ya rũgongo andũ a Mũrang'a mũkauga atĩrĩrĩ Raw Media Service exactly umĩte Mũrang'a na nĩkĩona nĩ twĩtingũragia na ciama nĩwe ũnyandĩkĩte nĩ twĩtingũragia na nĩ ũrateithia kaunti yanyu kũgũkĩra ũirama nĩ atĩ meciria make nĩ mahũthĩkĩte mũno na tũcokagĩria gavana ngatho tondũ ũhoro wa Kenya kwĩnyihia na kũrikongonize atĩ kwĩra andũ mbere yake mena ũgĩ ũrĩa umanaga ndakinya kuona maingĩ mũndũ aikaranga matukũ maingĩ nĩ kũrĩ maũndũ athomaga na kuona na gavana agakĩmenya atĩ kaba wĩrwo nĩ aramanagerera nĩgetha ndũkagereria andũ aku hau na tũgĩthiĩte wega Mũrang'a nĩ kwega na gũtuĩka ũmũthĩ niĩ ndagĩtinda gũkũ Nairobi tata njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ mũgwĩkaga na Ndĩndĩ no Ndĩndĩ mwecimu wa Ndĩndĩ Nyoro wa mbere nĩ mũrata waku ndikanaga ratakwa na ngwĩrĩte atĩ kaingĩ na wewe umĩte Kĩharũ nyimĩte Kĩharũ kaĩ Gaturie Kĩharũ na nĩ Gaturi ndũĩkaine na ndeto njega no Gaturi kĩrĩa yekĩte rĩ ithuĩ tumĩte Nyeri kana Kiambu Gaturi kĩrĩa yekĩte rĩ andũ matikĩaga ũhoro wa gũcambĩrĩria no irama nĩ atĩ rĩtwa Gaturi riumanĩte na rĩtwa Aturi kwarĩ na Aturi na kinya tĩri wa Rĩũmba ũgĩkana gũkweterwo hanini hau tĩri wa Rĩũmba kinya tĩri ũrathondeka tairo nyingĩ mũno gũkũ Kenya umĩte kũrĩa Gaturi ya kĩanda na no kũrĩa kũrĩtagwo Kĩmathi kũrĩa Kĩgeto-inĩ kũrĩa Rũtune na no ngwĩre kinya Gaturi ũyũ ya mwena wa kĩanda kwĩna kinya mũcere ũrarĩmwo mũcere mũthaka mũno wa bicori ya Gaturi ũngĩambata mwena wa rũgongo Gaturi ya rũgongo nĩkuo kwĩna mũkũrũ wa Nyagathanga na nĩ itũra rĩega mũrĩmo ũrĩa ũngĩ hena itũra rĩu Mwecimu wa Ndĩndĩ akiumĩte tondũ ndakwandĩkanaga aratakwa kĩrĩa Mwecimu wa Ndĩndĩ agwĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwaria kwĩyaria na ũnjĩtĩkĩrie watuna kĩingĩra ndereti-inĩ ngwĩre tondũ nĩ ndũmĩrĩri ona ndĩmĩrũmĩrĩire kuma kĩambĩrĩria na harĩa ĩrĩkĩire no njĩtĩkĩrie ngwĩte tũmaũndũ tũnini tu thomire ndĩ ta mũndũ wa gũthathaũra marĩa mario number 1 nyonire mũndũ ũkwenda kũrikongonize atĩ gĩturwa o gĩothe gĩa ũtongoria kĩheanagwo nĩ Mũkenya na nĩ acokeirie Akenya othe ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau maramũhete opportunity ya gũcabu arĩ chia wa budget na acokeria mũikari wa Kĩharũ ngatho nĩ ũndũ wa kũmũthura rita rĩa kerĩ na rĩa kerĩ amũthura kinya atarĩ araruta post on ĩmwe ũndũ ũngĩ agwetire nĩ ũhoro wa kuga atĩ gĩturwa kĩu araikarĩire nĩ ararutire wĩra o ũrĩa Ngai aramũhotithĩtie na aragĩa na opportunity ya gũcera bũrũri-inĩ wa Kenya na arataũkwo Kenya na njĩra nene rĩu to Kĩharũ
arataũkwo Kenya na njĩra nene na kaũndũ kangĩ augire kega mũno nĩ atĩ no arahũthĩrire chance ĩyo kinya gũcoka thukuru kuongerera ũgĩ tondũ amenya ataũkwo Kenya wega nĩ arathire kinya kuongerera mathomo na arekanĩria masters igĩrĩ etagwo harĩa KU na haha Nairobi University. Kaũndũ kau kangĩ augire ndaigua ndakanyita na njĩra nene mũno nĩ atĩ mũthemba wake wa kũhũra siasa etĩkĩtie siasa cia ciĩko gũkĩra siasa cia kwaria mũno na akauga atĩrĩrĩ we etĩkĩtie atĩ siasa ciake ndacokagia irumi na irumi nĩ ũrĩa akoretwo akĩarĩrio kinya kũrĩa bunge na auga atĩ ndacokagia njino na njino na kinya ndetĩkĩtie atĩ tondũ no anjĩka ũru na ningwĩke ũru nĩ atigagĩra Ngai kanya gake na ũndũ ũcio ũngĩ naguo wa magegania nĩ the way forward tondũ nĩ makĩũria the way forward augire no ende bũrũri wa Kenya ũkinye handũ atĩ tũtirĩcindanaga na ciugo iria mũndũ aririe tũrĩcindanaga na ciĩko iria mũndũ ekire na nĩho augire atĩrĩrĩ thaa ici ũngĩũria mũndũ Mwai wa Kĩbakĩ augire atĩa mwaka wa 2005 no ko mũndũ angĩririkana no ũngĩũria mũndũ Mwai wa Kĩbakĩ ekire atĩa mwaka ũcio no akwĩre Thika Super Highway nĩ ambĩrĩirie gwakwo ũngĩũria mũndũ Mwai wa Kĩbakĩ ekire atĩa mwaka wa 2002 no age kũririkana ũrĩa augire no akwĩre atĩ gĩthomo gĩa tũkĩa primary nĩ kĩambĩrĩirie so no wega na nĩ challenge ĩrĩa atongoria aitũ tũtige mĩario mĩingĩ twĩkĩrĩre ciĩko tondũ Wanjikũ ena maitho na nĩ arona wĩra ũkĩrutwo Wanjikũ ti mũkĩgu na Wanjikũ ndĩrabatara kũhũrĩrĩrio ndeto nyingĩ atĩ nĩgetha appreciate nĩ ũraruta wĩra we fanya kazi yako Wanjikũ ena maitho na nĩ akuona na no njĩtĩkĩrie njuge atĩ ona tũkĩkaga atongoria makĩendaga kũhĩtũka igeranio cia gũkũ thĩ igeranio cia kũmakĩrwo wĩra no wega kũgeria kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai tondũ kĩgeranio kĩa Ngai nĩ kĩroraga ngoro ya mũndũ ihana atĩa na ngĩrĩkia tondũ nĩ nyendete gũthoma history ya bũrũri wa Kenya maũndũ marĩa tũragerera bũrũri-inĩ thaa ici no ta marĩa magereirwo ho kuma mwaka wa 1988 gũka 1991 na kwarĩ na njamba igĩrĩ citũ ingĩenda ndĩracithoma mũno ũrĩa mariaktaga tu challenge yo ĩmwe njamba ĩmwe yarĩ Kenneth Njindo wa Matiba arĩ gwitũ Mũrang'a njamba ĩyo ĩngĩ yarĩ yakwanyu no warĩ Mwai wa Kĩbakĩ tũnyitaga ngudi ha ũmwe akorwo na challenge ya kũrutwo gĩturwa-inĩ kĩraikarire ariaktire na marakara na kũrũa wanyu arĩ Mũkenya ũcio ũngĩ na ĩno nĩ university na kende tũika Matiba akĩrũa na Moi tũgĩthi kahora nake Mwai wa Kĩbakĩ gwathire nake Mwai wa Kĩbakĩ ũtandoka kũrĩ Mwai witũ tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩhũthĩra Mwai witũ ũrĩa gũtagĩrĩire maũndũ mothe mega mũririkanaga Mwai nake inũka nĩ mũrumire mũno tamba tũrĩkanĩria haha koguo Matiba rĩ makĩrũa na Moi gũgĩria atĩa atambũrĩkia hau mauma aruti wĩra thirikari-inĩ ya president Moi gwakinya hĩndĩ ya wage kũracia wega Mwai Mheshimiwa Matiba rĩ abutwo rĩ aumĩrire nja na gũikia ngundi nditũ na marakara na matũkũya gwĩ thirikari ĩreka atĩa ya mũbuta Mwai wa Kĩbakĩ arutwo gũtuĩka arĩ vice president na minister wa finance anyihio akĩhwo minister wa health ndaririe akĩruta wĩra okuwa atwarwo nĩ kwarutire wĩra arĩkia kũruta wĩra rĩrĩa gĩthurano gĩakinyire kĩa 1992 akamenya rĩu nĩ hĩndĩ ya kura agĩũka kwĩ Wanjikũ na tondũ ndakwĩra gwĩ kĩgeranio kĩa Ngai na Ngai nĩ aroraga ngoro motivation yaku gwĩka ũguo weka ũguo nĩkĩ ũraria ũguo out of tondũ wĩ mũrakaru kana nĩ ngoro yaku nĩ minĩte ũguo ũrenda kuga nĩ ũngĩnjũria mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ nĩ ahĩtũkire kĩgeranio kĩa Ngai na nĩkĩo hĩndĩ yakinya 202 Ngai akĩnyitithania maũndũ make tũigũikũra ithuĩ tũragwa Kĩbakĩ toca na Kĩbakĩ atoca ngoro yake tondũ ima njega mĩaka 10 nĩ tugaga wĩra ũrĩa arutire so niĩ no njuge ona atongoria aitũ othe ona mũndũ akĩgeragia kũhĩtũka igeranio cia gũkũ thĩ aririkane kĩgeranio kĩa Ngai na nĩ kĩa ngoro yaku motivation ya ngoro yaku rĩ ũrauga ũguo nĩ tondũ wĩ mũrakaru ũrauga ũguo tondũ ũrenda kwĩrĩhĩria ngoro yaku ĩngĩtihio rĩ ũngĩka atĩa no tigĩre Ngai kanya gake atĩ nĩ arĩharagĩria tatanjĩra atĩrĩrĩ itanathiĩ kũrĩ atongoria ya MCS na hena ciũria nyingĩ mũno morĩtio ũhoro wĩgiĩ oversight ya county government so Ndĩndĩ nĩ akarũgama 2027 no Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro oiga no nĩkĩ ndoria atĩrĩrĩ koguo kwĩna possibility ndinauga no ya NO nguga oirama nĩ atĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro okay nĩ mũgirĩrĩrie
timugiririe na tondu riria akinyire kugweta uguoya wa gweta Matiba na Kibaki ndu andu acio mari presidential candidate ungirora nimugiriririe timugiriririe na ningi ungirora traffic kana uria andu meyumiririe guthikiriria ndumiriri yake page yake ndarora tukiingira Facebook account iguthikiriria andu 400,000 irakwira atiriri a Kenya ni manyotoire ngeyuria atiriri we ndurona bunge tu gukorwa Kenya ni metereire uria uraga kwaria karuga bariki mekera ndina yori ni batie ngaheagwo horo itari ngatira ni ngwire horo wa ma nie ndietagwo ndinde nyoro na ndinde nyoro kurage ta muthathauri kwina uhotekeku mukenya wothe kwina uhotekeku mukenya wothe wakorwa akinyitie qualification cia katiba cia kurugama giturwa kia president ena haki ya ukahurana giturwa kiu gwakinya mwaka wa 2020 toria ite ciothe ona ara marugama ite cia MCA ara maenda imele mbuta my friend ha mwesimu Anita ndo wamona maragite ite na kumakira no wamefika reke ngwire wametosha boga Wanjiku ndaraga kiwa kia wewe na kite uretha future ni ya Ngai rucio ni wa Ngai na ithuĩ ngwĩraga niĩ niribaga in an open book sasa nĩ turaga kanya ka Ngai kanya nĩguo tũreki wa mbere mũthuri ũcio rĩ nĩguo confirm maũndũ merĩ nĩ atĩ nĩ arĩ Kenyatta University ũngĩrĩa sister wa kaitũ wetagwo Anita wetagwo Monica moka twama ona nĩ twaumĩte matanoka cukuru koguo no confirm Amuonete KU amuonete haria Nyayo kĩrĩa athomire no tu no gucoka gwa kiri ndiwe to ru ndikire nä ndä areka masters ndikire muruko no mwarimu ru ramuthomithia ri witagwo professor Peter Mureu ona koro ndä nyona taikaraga kundu tarenda kuoneka ri nä ndĩmuonaga kĩrathi koguo ũngugire ri nĩ ndekĩra kĩ kũrĩ oneka nĩ kũrĩa kwĩna maũndũ mega acha no ndauga atĩrĩrĩ specifically Professor Peter Mureu University of Nairobi aka masters no ndacokia ngatho no tukwenda kwira andu arĩa maranyara bara mbunge atiriri matigaicire mwanake ucio tondu what I learned na itutiaitie nake member o tu thĩinĩ wa budget committee no mũmbunge nĩ abatie gũkorwo ena committee ithatu arĩa maragaya matigaicire mwanake ucio kai wake aliririo umwe no tukoragia horo wake acha ndio ndikemoi acha ndio thina wakwa edwo ni ore njaragia I'm very subject ore koragia horo wa PG gakwaria Mwai Kibaki ri ndaugatiriri ndaria horo wa mundu wathomeire kuria ndathomeire na mundu twikirathi kimwe ri no I got interest ya kwatiriri no tondu ni akieherio tondu chairman by the way no utakoragwo ri kamete ingiri ha tondu akiri member ri ni abatie gukorwo ari member ingi no iraima na haha rĩu kwĩra tondu ngĩikaranĩtie nake nĩ njũĩ ngoro yake ona ko nĩ akorwo atarĩ mũmemba wa komiti o yothe wĩra wa kĩharũ no agũthiĩ na mbere na kũruta ndakwĩra ngoro yake ĩ wĩra-inĩ na kinya mũthenya wa rũciũ rĩ rũcinĩ rĩ harĩa township ward itũra rĩa mjini ni moyo ofisi ĩrĩa yakĩtwo thaka mũno hau ya itũra rĩu ya chief ona ofisi ya chief uri na nĩ njũĩ nĩagacera ona ofisi ya chief uri no ndĩmĩe mũno teke we teke nyambe nguige mũhohio orohani nyambe njoke kũrĩ makaunti tũroterere Anita nĩ mũrehitha mũkehitha tondu gũthuranaguo ite ithathatũ Kenya na no wega kũririkania ĩkwo atĩrĩrĩ gĩthurano gĩtigekwo Mount Kenya atĩ gĩtigekwo bũrũri gĩthurano gĩgekwo mweri 10 andĩka hau akorwo kwĩna gĩtĩ ũrenda na no wega rĩrĩ henda mũndũ twaragia nake mũndũ we andũ matonga nĩ mananaga aranjĩrire atĩrĩrĩ tũthikĩrĩrie mũndũ aranjĩrire atwakorwo nĩ ũrenda gĩtĩ umĩra ũkarũgame tondũ mũingĩ atĩ ndũngĩrutwo kwa mũkanguo kana kwa maitũguo atĩ no nginya ũthiĩ kũrĩ mũingĩ koguo gĩthurano gĩgakorwo kĩrĩ kĩa mweri 10 wenana 2027 koguo gukorokoro ici ciothe mwena ibindi ri ni wega kumuririkania ati mugithurana muririkanaga ni miaka yo nyuku tigere akamukawira mwangaza ri na nuona ona mwanake ucio ararehirwo muti andu amiru matinacokio kiharo guthurana koguo ni wega kuga atiri gutire mwana uthuranaga mwirute ati tirishwo ti maruga ti mohiki kana marugo muthia thutha wa miaka 5 muthuraga mukahe andu miaka igana tajiratiriri taboruga me hau tajiratiriri Anita kuria ta kuria Nyeri kuria umetoto na county igire haha andu aya akuma gite kia governor weherie gite kia president ri kwina governor
kwina senator, kwina nyina county, kwina MP na kwina MCA ri andu akora atuika ni marehitha in all 47 counties. Yes. Marehitha haro ati ya Rigathi ya president aga Kidiki niki ni tondu wogota no mari na manifesto tariu uyo kiruga matone ndio no aruga magatetu tiguo aruga matetu tetu ndarugamite mubunge wa tetu good kure wa tetu ari mubunge nima kure kwina mundu etagwo Kirima uyo thaya ati andu aya ari nita marenda kwihitha no ndiaria Nyeri ndikarokerwa ndauga wothe ite ici ithano ri either kana Nyanza kana kuria kungiri ati makienda kwihitha wakonta governor ndakwenda kurio kiuria to kwina bara i national andu aya tugwika atia gutigirira ati twameheria kibi-ini kiu tuone kana mautite wira uria kwagirire. Okay, reke ngucokerie kiuria giaku na ni kiuria kiega njuge undu wa bata ni ati andu ni Wanjikũ ni akarora wira wa o mundu kiumbe uria kwiragwo twakinya iguru ri Ngai ni agathomera mundu na maitia make ona kuri na siasa ici cirathie cia national anga cia Rigathi na Kidiki na ciange na president maundu mau mothe no kinya Wanjikũ akarora atiriri mundu uyu ni twamuheire wira muna akoni MP ni arutite akoni MCA ni urutite wira waku no ndirakwira na ni ho nyuma before ndakwira atiriri mawira ma mubunge mawira ma MCA na mawira ma andu aingire ni matuikite affected ni undu wa economical status ya the nation tondu riu akoni ta mbeca ni ho nyuma aiko mbeca ni ciaikara itakinyete mashinani ukona Wanjikũ ni akuona ta mubunge wa county atarutete wira akoni ta basari turonire for example ni ciandire for the longest time kinya cia ma MPs ukona the status ya the whole nation kana utongoria wa bururi ungigenyuka kana ukondongoria iria ire thirikari ya iguru biu kuri na igeca ukona wonje ucio ni wathie uikurukite kinya haria kundu kugitwa thiini wa county ya thi ngauga atiriri tenu nirona kuri haro ya Senate na haro ya National Assembly ukona kuri mbeca governor maretia makauga atiriri kuri na mbeca turahoya mutwikirire cia andu metagwo CHPs kana community health promoters ukona matihirihitwo ukona ni marauga kuri mbeca cia nurses mwatwitirie hindi ya corona tukimuhe amwe magikua ni undu wa murimo wa corona aria matigarire matirihagwo ni national government kwa gauga atiriri magesha mothe ri mari thiini wa kuria thiri ni turona mamwe maumite o kuria iguru magoka maikurukite ni mamwe ta wiriganirie riri ma national tuguka national itua taria Murang'a togutire na inegene why is it that Murang'a utire na inegene ta kwanyu no njuge ta gwito governor ni arutaga wira kwanyu niguo nginyo horo wa Kiambu no njuge governor ni arutaga wira na MCAs aria thure tondu ni ndikiri muthure ndingikiheana oira ta mundu muthure ta Liz no njuge akina budget mundu wa guthukio ndakoragwo na budget kana ndaheagwo mbeca cia kurutira muingi wira no wonaga akoni aria thure ni maheagwo tariu kwa account yao ni makorwo na WDF kana World Development Fund na kuri magai maria odi ikoragwo ikigairwo ona Nyeri kuri na kiria na ward specific ile ikoragwo ikiheanwo na OMCA ni akorwo na right ya gwitia maundu maria Wanjikũ wake arenda through public participation tariu kuri kwanyu rege no mauge he tutikwenda maramu tukwenda kina nitureherwo tent nitureherwo thafuria nitureherwo mixer cia ku mix indo cia koroga tutwike agwa kata kuria wodi ya Gakawa nicio metirie na magitwika akuneo kwa njugi atiriri governor magirutithania wira na MCA ri niturona matura magikura na nikio gwiraga thiini wa devolution ni ndiri ndahura devolution ona muthenya umwe tondu matura niturona mathiete na mbere wega gukira haria twari 15 years ago aboroga mina atiriri yes basi yakwa ya county sinyi ni tondu governor murata wako wakwanyu no igua kuria turacamania na nginya murata no murata kiruta wira no ndauga atiriri na kile gitumaga ni tondu ni ndimutumagira anake magoka kumutaithia hari horo igi software anake ngeuria atiriri ndaiguire tu o govern agitetia national government ni undu wa 2 shiringi milioni 100 ni undu wa kuiganania kang'ata kia na SHA no rukuna ndu maruga makagutara
makarega kuruta wira no resources kana ona creativity makakutithia wira teke ngwire niguo makie Joshua niguo amenye kuria mubunge wake athia cukuru ndiagaga muno he kigomano njiriga kia Africa tigia Kenya kagia East Africa uko murathuranaga haha kiria you see kĩmaro kĩu kĩara kĩhũrũngia teknolojĩ thĩinĩ wa Africa na iria iramũkana hamwe thĩinĩ wa thĩ kwanyu he mũthũngũ wokire akaria ũhoro wĩgiĩ telemedicine rĩu njikarĩte thĩ hau andũ meho agĩgĩtarĩria ũrĩa Mũrang'a maũndũ ma telemedicine na akĩonania ũrĩa arwaru marathondekwo nĩ rĩ andũ megũtiga gũtira makĩgwatia bara cia national no resources iria ciothe either own source revenue togo Mumana state state of the county todo twatigaria less than 2.5 years ati ndukauga tu no ukauga niguo hotete gwika ona kuhana o uria kuhana wa mbere twambe tucoke haria thutha tukire atiriri niki kiratuma county imwe ni irahota kurugama cikahota gukorwo ni irutite wira wacio county icio ingi cikahota gukorwo ni irahota kwihitha na thirikari nene na ni ngucokera uria njokeraga haha ngauga atiriri ni matwin the county government no iburi ritu ria county government ni thirikari nene na kwoguo ri thirikari ya county government kigina kiria ihotaga kurogota kuria thi ni kigina gitangimiteithia guthie ikinya riu ringi na kwoguo kiria monaga ni mongagirwo ni thirikari nene na ni kuga atiriri priority cia governor waku ri ikoragwo ciiki kigina kiria revenue iria oya ri ni akoragwo na mubango tondu taru ni twirega kuona ugakora kwina governors mararorwo thiini wa county ciao mbeca iria makoretwo kana mangikorwo maheanite horo wa development ugakora nicio ciheanagwo iria nini muno ona amwe matiheanite development ini matiunguka county itu ya Murang'a njari horo wa county ya Murang'a undu uria tukoragwo twikiriire muno tukoragwo twikiriire horo wa development wa mbere onokorwo ni horo ucio wa Kang'ata kia na SHA ona hindi iria andu othe monaga ndiraruta wira gwiciria ithwe county ya Murang'a nithwe twambire gwika ohoro wa piloting iria yari njega muno na niho hau ndiritu rauga atiriri twageragia ku balance thirikari etuhe milioni 100 nigetha tuhote kuthinga marima na kuthinga marima maya ni kuga atiriri ithuĩ twaikara thĩ na governor ri turoraga mathina maria me Murang'a thina wa mbere wa andu a Murang'a niki twambire tugika etagwo benchmarking twathuro tugeikara thĩ tukimenya gwitu kwina thina wa andu kurwara mirimu ya cukari mirimu ya high blood pressure mirimu ya arthritis na mirimu ya ciana gukorwo kwina itura tare itura constituency ukakora hena andu maraciarwo mena mawathe maingi muno na kwa twambire tugeikara thi tukiuga atiriri tugwika ate nigetha tumateithie mbeca iria citu cigukari tugucibangira ki tubangire uhoro wa urigitani ucio ni undu na mbemwe twambire gubanga na ni kuga atiriri ti governor Kang'ata ubangage wiki kana gaikara thi ugwa gecirio gwike wiki ona aruti ake a wira reme in the executive ni akoragwo na andu maramutara ithwe twikuria assembly ri tondu wira witu no aguthie kumuthondekera twathondeka budget twamihitukia yakinya kuria ithu MCN tufuatagirira maundu maria turaugire ri ni maria kekire ni athikagiriria governor ni athikagiriria wa mbere hau ni no njuge taruo no muthenya wa umuthi twarikia mucamanio ona ke ngutindike okari augire atia itiwe uma mugeni muheshimiwa umuthi niwe uma muthenya wake oka aria bunge yanyu atwira mbeca iria twagaire hindi wengi ni twahotire kuhota uhoro wa Kang'ata kia ni twahotire kuheana uhoro wa bebe ni tuhotete kuheana uhoro wa ku empower andu aria mendagia mae bebe cio ni iria ciaragwo uhoro wa ucuru tiga no coro ni tuguka tuheanite nginya bebe cia kuhanda na turi ona budget ya kuheana bebe cia kuhanda ni tuheanite uhoro wa irathi cia nathari renovation na gwaka irathi ECDs ciana citu cia nathari ni nyuaga ucuru wanyita ni ndakwira uhoro no cio ni ucuru nginywa ni ucuru tunyu ona hindi turathie tugicerera twana tunyuaga curu ucio actually ni uri cukari of course ona hindi na wa bururi okira haria Kangari ni anyuire koguo ni kindu kinginyuo ni andu othe njuge atiriri ni tukoretwo nginya no horo wa iria no county ota county icio ingi wanyita ni tukoretwo tugithondeka barabara
ona turakinyira handu tukona atiriri ona twathondeka barabara ri gwe kumwe cirathie cigathukana muno na twacuthiriria nie taru nie ndiganitie na constituency ya Kiharu gwakwa wodi ya Kinyona iriganitie na Kiharu no Kinyona iriganitie na Githaka kiriko Abadeas nditiwe kihingite Abadea no mwena uyu ngi by the way wodi ciothe cia Mheshimiwa Ndindi Muraradia turiganitie nake Mugoiri turiganitie nake waikuruka ruo na tugithie na kuria Mbirire gwe kundu turikora ni turahutani riu twaroreire tugika benchmarking tukiona uria Mheshimiwa Ndindi athondekete barabara ciake riu tugitu twacutha tukarigwa tiri niki kuria kurakorogwo so muthenya umwe governor ni augire andu mathi marore nigetha mahote guteithia andu a matura riu umuthi as we are speaking oni thwe turakorogera andu aitu barabara na ni kuga atiriri kagena gothe karahituka hari ari ni karoneka uriria atiriri kwena MCA kwena MP Ithano. Yes. MP re nake ri eno horo wa guthondeka mawatho kuria bunge yao na thondeka mawatho ri okwo ni agirwo gukorwo tu very sharp to guthondeka tu ona to CDF iria heagwo ni nyonete na nikio koragia na bara ya uyu ni areka muno gukira uria ungi ona kuria county no tukoragwo uguo mundu ni ageire na mayo gukira ucio ungi tondu no nginya ukorwo wewe mutongoria urahota guthi kurombe na kuguthagutha na kwoguo Mheshimiwa MP aheo basari ni agirirwo kwihokekerio uhoro wa barabara cia kera cie gwake uhoro wa barabara icio cia rami uria ati andu makinegena cie gwake no agirwo guthie gwa kura gwa Kenha ni agirwo guthi kuringaringa ni agirwo gukorwo murata muno na thirikari wagiruga MP uthio hoe kabarari ni batie kuimwo ndungiimwo ikorarigani barabara iriko to ni agirirwo kuheo check the county roads link roads ni agirirwo kuheo ugiana contact ri ungikorwo ekenguri atiriri riu hau haitu hangikorwo hambukite ri na Mheshimiwa waku ndarona ni hambuke kana ndari no hoti wa guthi kuguthagutha ri ni uguthi kuguthagutha ningi ni ugugicokio urio atiriri Mheshimiwa waku ri ni owe ni ureka u angigikora Mheshimiwa Muritu ni akuhura maendeleo ndikie tu aihura ngwire atiriri no kwire ni urenda kumuthie kamwaki ni maiguaga magithie kuo no in real sense njuragia mundu atiriri barabara iyo yathie ku itwa gwake yagiuka ni guteithania mwateithania ungithie okorwo ni gite kia Mheshimiwa women rep Mheshimiwa women rep na kiari ona kagine nako kagina gaka gake ri gake ona tiga gwaka barabara gake ona tiga gwaka irathi ni empowerment programs ni akorire atumia mahinyiririkiire ni amacokaniriirie ni amahetwo beca tunini twakuhota gwiteithia kwoguo riu ni wigiririku wa women rep gutigirira ni iganania icigo ciothe cia county aburugamira atiriri tondu we nduri muthure ucio ni nominated na kiama kia thirikari yao tugire tuguikara tukumaririkania nginya ndagika muico tondu iro thirikari ire egwathara ona mauge cia itinga ni policies cia NUDA utiko Kenya Kwanza tajatire niguo tuikirie ri odaike emwe ri niki gatuma andu mende kwiriganiria ati githurano ni mweri 10 wenana 2027 andu maona kata kwena magician kana mundu mugo metagwate andu aria metagwate andu jigwa makona huku bururi turigairie metagwate andu acio kaletwa kono ga kuria kwira gwate no uthie toro wi kore ukometa bara agacha ngombe riu ni andu niguo andu tumaririkania tiri ati ogo kuri niguo guguikara tondu riria wathiaga guthurana ndwathiaga guthurana tari ithako wathiaga guthurana kwandika andu atandatu wira wa miaka 5 na ojitekirie juga ati ni ndi Joshua ndi mwikia wa kura uirama ati ndanengerwo ballot ithathatu na ngigithura president ngigithura MCA itiro icio ciothe thina uria wiho na tukoretwo naguo bururi-ini uyu ni ati ruhuho ni rukaga rugatuma itici ithathatu kwi ruhuho rwa kimwe rwa kuwa icingi ungicoka twambiririe tarau tutige guthi kuraihu muno tuke haha 2013 hindi ya kiama gia TNA kuri ruhuho rwa kuire andu a TNA aingi muno no ngorora hindi yo governor wa Murang'a current ilo gwa Kang'ata ona kiale ruhuho-ini rwa TNA no maingira me ruhuho ru aria marutire wira ni tuonete career progression uguo governor umite MP aitoka senator aitoka governor no kuri andu makuirwo ni ruhuho ru mathiririo hau twoka 2017 ni gwoka ruhuho rwa Jubilee kuri andu makuirwo ni ruhuho ru na makiingira no mundu tauma performer atigeirwo ro hau twoka 2022 gwoka ruhuho rwa yellow UDA
na ruo rwaku andu yetagwo yellow fever riu kiuria giakwa ni atiriri muteti gukuo ni ruhuho is not a problem tondu waingira ugucaragia giti no na possession waikarira giti-ini ri ureka atia na giturwa kiu ukwethaga tondu ugethaga uturi ukiinaga tondu ni wathurwo ri waingira office ri ureka atia na giturwa kiu tuiguithanirie president tukamumakira giake scorecard no kuhoteka riu ni agwite undu ati ona nginyita icinge ciothe ri ndangihituka ndui ni uthia gwakorwo ni uguire unyitire noti ta ithano riu na kimwanyita igana ri ni igana obangiri ugaikorwo ndukuhitukaga twambe tumige kando MP wa kwanyu ri nake anyitite cigana senator anyitite cigana governor anyitite cigana na MCA tondu ni tuhanite taru tukuriganirwo kwina ituro ingi ithano twathuranire twambe tuine ruru rwa uyu uremetwo ni wira ithuothe tukiuga president ni aremetwo ni akiremetwo ni sawai we waku ureka atia na no wega twike mathabu taru ngiuka kaunti ya Murang'a indi mihuthire governor bilioni 7 cikauma kwi thirikari nene own source revenue akarogota bilioni 1 sure mbeca iria yagioka tutigana iria president aretigeria na kutu gitigana nacio iria ati no kinya ciuke county yo o constituency on minimum ira around million igana ya 80 ungetara taru Murang'a twina constituency 7 icio ni 1.2 billion ungetara mbeca icio ni gukwira atiriri mwaka uyu oka wa thirikari Murang'a county ni gukorwo na 9.2 billion igoko igithiuruka ku na ungiuka county ta Kiambu tondu kiri nene guka ni makiria ma billion ta 22 ungetara constituency yo mbeca iria 17 12 ungetara 12 constituencies utane 180 ucoka wongera iria ikuma cia national ona ndugatera on source revenue na granado igakwira atiriri ona twambete kurigana na William Ruto ri no na savasi ciake cia national ri twiyuria atiriri ici ciokire gwitu ri tweka atia nacio niki wa ndakatorera ucambia chawaci no chawaci gwenda kwaria lugha ya Wanjiku uyu muikia waku royo njugi atiriri ni sawa ni warakara ni president William Ruto wauga mbeca ciake iria tumutigeirie rugongo ri aragwa ni akuruga savasi ni sawa tukimutigire ici cioka gwitu ri nacio ireka atia nacio cioka kuruga savasi suari no na nyumra kirugo curu well president ari gukurugo ni akiuga savasi na kiruga kinya turukana ndo makirarira na aruga savasi na Nairobi kwena ciana ciumite kundu very humble ungethikiriria mwezi mwalizi ciana itirite school fees na kinya ungethikiriria kiarugire aria angi uhoro wa curu koragwo ri by the way yes ucio ni uhoro indo cia no approved ni bunge no kinya tambe turia atiriri ugima wa mwiri no ugima wa mwiri ti thibitari ati kinyumba kinene giakwo kirorete iguru Wanjiku ingira kuure ni arakora ndagitari trained motivated ukumuthondeka ndagitari adaya organize ri okwo ni bisari bisa ni rahurirwo ku kana ratumuka korofa kange na hauja maundu macio mothe tungiamba turunge thaici tondu ndakwira twina financial year igiri uguo ngitara taru for example huthire Murang'a gwitu ri ni gukorwo gukite bilioni 20 iria no kinya ciuke these two financial years tweka atia nacio MP wa kwanyu areherwo mbeca icio ri eka atia nacio atanamba gutwira cia William tobe tutigere cia William number 2 tutige kuhitha siasa-ini cia ruhuho ruria ruroneka rugoka 2027 ruhuho ruria rugoka 2027 ri tobe gutige kuhitha mundu urahoya giti utari muthure handu ona mwecimu Anita haha tondu ti muthure no nominated ona ngithiuruka kainaga cia itungati no tumwitikirie tondu wira wake ni ine cia itungati na thibunge itukie watho no mundu muthure wina responsibility cia kuhingiria gicigo fulani wira ta mwecimu Alice no njigwe thina muno ati Alice okira o rucini no itungati na hwaini no gitungati na gwake ri ndareka undu ina itungati ugatiriri no wake barabara atige guitwo ni nyama igitaruru wa mbere nyende thondeke njuge ndi ndungata ni kuri gitungati na ndungata ni ndi ndungata toke muthuri arikie tondu kuratuika atiriri ni muramuhuhia na ndona kata itare gender sensitive na ithuĩ athuri a Murang'a twĩ gĩtĩo rĩrĩa my sisters makwaria ati ona no mariũkire no nĩ gĩtĩo tondũ tũthomithĩtio tũtikũhũmanagia mũhe kahinda arie tondũ ndagũkĩaria ũtukũ mũgima no njĩtĩkĩrie na nĩgetha nũnge kaũndũ keho rĩ you know what is happening
niyo ko senator wa gicigo fulani ri na wira wakwa ni wa mbere ni registration koraruga senator asa ni ndoya example ona nirigiria na senator Joe Imenrep kana Joe MCA no utakiruga no tukiruga makenyi na katikania nake DMCA wira wakwa wa mbere ri ni oversight wira wake ni registration wira wa gatatu ni representation twambiria oversight ni thiete ngoria kiuria kia mirutire ura rutwo wa wira ni presented wajiko wakwa kuria bunge nite mwitirie kuri andu itanetikania kuri andu itanetikania na macio na mwesimu akehudire taru getungati namba 001 kulingana na kwa mwesimu aligatwa Gachagua twaba twetekanirie mwesimu aligatwa Gachagua ndari wira wira uria heirwo ri ahetwo na wajiko ri ni gwathire agikirutwo wira-ini uguo ligatwa Gachagua na ngikamicemanio o muthenya ndarirwo kurio ni mundu no we wira-ini ri o githia micemanio yo ri ni wageirwo mbere ya twirite harambe gitungati utwire ni barabara cigana wakite utwire ni mai maigana urehete no thibitari kwina ndawa no na handu hangi ukwandika hau oimire thirikari-ini ri miaka iyo iri no nginyagia onake tumwike inventory ya miaka iyo iri na heagwo kanya ga kuruta wira ndathikagiririo as we speak riu thina wa nitari na arega guthikiriria kiu tikiurio yo ngicokeria Gachagua ni Gachagua ukorio ni muingi uria wa muikiirie kura muria atiriri miaka iyo wari thirikari-ini ri na wekete iria nake na njohi maira ni maike arutire miaka iyo iri nake Kithure Kindiki nake orio ri auga na ni kuma haha ri na ni njikite ou kandi na hota nake president yuria tiriri miaka 5 yothe na ni atia weka rizi nake uria tiriri tondu wendo na ingatwo kuria Kinyona ri miaka kuigana itanaweka atia tutige siasa itukunekanirie turiganirwo twina miaka 2 ya kurutirwo wira bai murugamiro hau Dr. Paul Kivisho na giki no atumwo kuria kwanyu Nyeri akigia na a nasty experience shumegere thiru mundu aringitwo ni nduthi upon kumutwara thino wa PGH no ni mundu njui akiona na aroka kibindi guku ni njui monaga Dr. Paul Kivisho guku akauga gutiale na grafu ni ndo gloves when no gitwira gloves ni ile cikiragwo moko gutiale na bandage na gutiale na dawa neno ni level 6 hospital. It's an experience. Twaba tuikirie. Twina Honorable Anita Thobe. Twina Honorable Liz Bogwa kuma kuria Kinyona na ningi twina Joshua muthenya wa muthi tukiurania ciuria itiganite. Niguo tuikirie ri keindi muhithie giki mweri 13 ri kuria ikero wabici ya deputy president ri Karen ni kwari na mucemanio mweri 13 2005 na deputy president Kithure Kindiki etete a consultative engagement na bunge TMCs kana governors kuma Nyandarua Laikipia Nakuru Kiambu Murang'a Kirinyaga Nyeri Embu Meru na Tharaka Nithi niki to track progress of national government development projects and implementation of government programs in the areas of representative Koradora mundu rathoma kirathi kimwe na ndendeti mundu wi githungu kigatuma tari guthomerwo rathomerwo Joshua in the areas of representation thiini wa matura maria moimite noigwa na makiana project ciganite gucoka ukirwo tiriri oho magithagathaga tondu kuratuka kuma kindu mweri 29 mweri uyu His Excellency the President nyakura giciara gitaro gya gatagati now gukerwo atiriri two things Anita maikirie matuinagira guku 47.4% cia shares ciao cia thirikari total vote ya Mount Kenya 65% baina 87% arana wa ihura maugagiriria Azimite so na 13% kafatongia muthikiririe aja baibutige tigana ina ithuĩ acha maugire Azimite baibutige 13% nake itinga maria kura yake milioni 1 nake ari thiini wa thirikari kuguo kurania atiriri Aikuyu ari othe maikirie kura thirikari-ini riu tukauga atiri ona Raila Odinga ida kibati ukiuga atiriri ici yale
87% na ici ingĩ maendeleo marĩa ho thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ macio na mangĩ maingĩ ndũngĩmaiga kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa redio ya Inoro kera ũguo tukiarania na tukiri na atongoria kuma kuria mashinani hena ande marero amwe mũrathikĩrĩria arĩa angĩ marega gũthikĩrĩria nĩ mwĩyũĩ itiguo tukire tugicokera kahinda gatarĩ haraya. Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388. Basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636, na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060, na usave shilingi 377 unaponunua Ramadhan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi. Bonyeza *487*5#. Chagua Ramadhan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu, game ni za between 2 to 5 minutes, winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Vibes zinachemka. Form imejipa. M-Pesa is officially adulting and it's time to celebrate. The M-Pesa 18 and over concert. It's a truly Kenyan experience. Tokea to Jinais, Uhuru Park, 21st March 2025. Gates zina open at exactly saa 8 mchana. Na entry ni M-Pesa birthday bundle ile 20 bob tu. Life ni sherehe. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Marĩtwa njĩtagwo Jane Wangari wa Ndirangu, nyumĩte kaunti ya Nyĩrĩ mwena wa Othaya. Ndutaga wĩra cukuru wĩtagwo Thome Boys God Murugi. Shabiki ndamĩmenyire TV-inĩ kuma last year, na social media ini Facebook ni ndona maki advertise au niho ndagĩire na interest ya kwenda guthaka, ngĩambia guthaka. Ndambĩrĩirie kũigĩrĩra na shilingi 50, ngĩgĩa na odd ya 1,100 rĩa 78, ngĩrĩa ngirita 50, ndiakuire ngoro ndĩrathiĩ na mbere na guthaka, ndirawini 500 na nĩngenete mũno nĩ gũcinda na Shabiki. Mbeca ici ngũhũthĩra kwambia biacara yakwa na nĩ kũndeithĩrĩria nginya kũrĩhĩra ciana school fees. Andũ arĩa matetĩkĩtie mũthako ũyũ wa Shabiki nĩ wama, arĩa matambĩtie gũthaka mathake tondũ mũthenya wa mũndũ wakinya mbia nĩ ciaku, na arĩa marathaka mathiĩ na mbere na gũthaka. Niĩ ndĩ Aviator Player of Love muthako-inĩ wa shabiki.com. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamirioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Vital Animal Health nĩ makũrehire cindũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ. People dying like flies every day.
Say your prayers before you sleep. Little boy went down on his knees and he said, oh Lord, now I lay me down to sleep. I pray the Lord my soul to keep. And if I die before I wake, I pray the Lord my soul to take. Cause he's living in this crazy world. Eni nyimbo ici riu twamenya ati ni kuri thingi nicio twathikagiriria riria na wa ngondo ni mate hari aciare namenya ona nginya tanita ni nju ndare muciare tugithikiriria nyimbo ici ndiguciare muciare riu twikanaga ni horo ucio atiriria Liz. Yes. Kaundu kau ndambiriria nako gati atongoria more than 54 I think they were either 54 or 56 magicemania na makiheana gucira kwina project ya maugaga na mbere kwa twika na mbeca ile president yerega kuhoya na guku nja 17 billion shillings roga kurikia project icio. Yes. Tamuteti ureririkania atiriri ona guke muthirigu wa siasa no ukorio Liz wa Kenyana. It doesn't matter we mwena uriku kana uri mwena wa president kana uri mwena wa ndindi toera ndo maraja ati ndinia kuruguria kiama na ndunajira ndeto icio the muno kujira no ni ugathimwo na wira ti uria urahoya aikono akoro kihoya wira ungiri ugathimwo na wira uria uhetwo riu haha kura twika atiriri muthuri ti Raila Odinga the former prime minister na ningi the president ore rukure iria ciothe cia mugikuyu ici iganagwa ga 65% though kwena 8.4 million votes itaikirie thiini wa bururi uyu ita ciothe riu ciĩ thiini wa thirikari. Yes. To Raila Odinga ire tumuheire milioni imwe ri na icio cianyu mukiganaga cia kirenyi kire ciarĩ 3.5 ri ciothe cirĩ thiini wa thirikari commensurate ati development yuke kuringana na kura iria ciaikirio hari miaka 5 ure mundu akenda guikia kura 2027 ndu ni agaikia kura gakorwo hau tukuhiga atia wa mbere Ndiritu nyambe njaririe ona muikia wa kura tutanamba guthi kuri mutongoria uria uthire kuona deputy president kwena weakness twinayo na andu aitu a Gikuyu tutiari na uhoro uyu wa mbere twambe twitikire atiriri uria Joshua augire our former deputy president riri ari office ari na right ari na hinya wa gwika uria ahotire gwika ni ndirataririe ndirauga atiriri tugithie thirikari-ini na twathurirwo na kiama kia UDA ri tukiingira ri we niwe wari mugambo witu ithu Agikuyu eku thiini na twirire atiriri mathire magikora gutiari ciringi ona emwe kogo makorire kundu empty gwetagwo riri na Gikuyu ona ko mugandu amuranga ati ni nyumo Gikuyu reke ngurute gitagwo kibege makorire kibege gutiari kindu na we niwe waniriire akiuga gutiari kindu kogo mari ona mibango iria magiikarire na munene wake hindi maraikarire nake kwambiriria gwetha kanyamu karia gekuoneka na gekuoneka atia na koneka ri kiuria tu kiria tu turagia ni atiriri Wanjikuri ni amenyire gutiuma na kindu kwena mbeca ciambiriria gwethwo cioka ciaingira haha mbeca ikuingira haha tondu ingira ciringi ikio irio ciringi age kuonjorithio ri iguture urio ciringi koguo ni kuga atire ciringi yo yari rutwo yonjorithio itwarirwo youth no ni meritwo ni mekuheo mbeca cia kwambiriria biashara na mari na twina access ya kuruta mbeca icio thimu-ini citu ni kuria atiriri maheo mbeca ici ri ni cokaga mbeca ici ri ciokire haha ciagirwo ri ni mahota ku access tatamburuga ni andiuragia atiriri to ni monire bata na kanua kao iturie ta ciuria ta ndoge tondu kwari Kasarani gutire mbia ni kibege good ciona kana mari macoke mature ni kurageire mbia kana mari mature atiriri mitaratara ino ni tuona riri gutirari kindu no tuona bilioni igana tuona bilioni 10 twi haha na ni woria kiria atongoria maragirite na uria mararirie ni ndamba kumatariria ciugo cia mwana witu wa Mount Kenya iria atwirire twaingira thirikari ni gutiuma na kindu ni metha ri mbeca iria ciagayanirwo ri iria ciagikombirwo cikiambiri kugayanio ri niko twateithikire na niko tutateithikite na ni horo na atiriri kaunti ingiri ni cirathi cikaigwa atiriri andu ni mariheirwo thiri wa
mumias ni warihirwo kuria kwari na thire aya matianakirwo barabara ni ciambiriirie gwakwo aya angi uhoro wa macani ni maroreirwo kana matiroreirwo aya kahua ni maroreirwo kana matiroreirwo na wandu Mount Kenya ri tondu na no mwana witu wagicokiria akiingira hau ri na turia atiriri twari tumene Kindiki tondu ni aingirio ho ni guthiri ora guthira mai ni maitekire mai maitekari tutiuma no ndungi tungikire na gutiro ndungi unginyitiriire ugirie uria gwathire no noe woka ri oko wa gwitu ni wagirirwo guthi kumuthikiriria kana ni wagirirwo guthi kumurira ndukae kuonwo nake na niho hare mukuhota guthi kwirana atiriri mbeca ici ciarehirwo kondo-ini gaka ri cirarorio njira eno ya ruguru eno ya itherero eno ya east na south ithuire andu akirima ri niki turona na nikio hihi ngweciria Kindiki ararorire arona atiriri andu tondu no gukinegena maranegena na gukuri reke njete andu akwa turania atiriri twiha wa mbere ngujete ta muthure ri no ugetu nduguthie gwa Kindiki ndukoneka na Kindiki nie wa mbere kuu ni kuhega kana ukega nie wa mbere bururi wakwa wa Kenya ni umwe ndina muthamaki umwe na niwe president na deputy president uria wiho ihinda-ini riri acio nio meho otore ndina governor wakwa Irungu wa Kang'ata umuthe ingirwo ni andu thie ngamagirira kindu kia national government gutire kundu kungi ingithie kuguthagutha office ya deputy president no ya deputy president kana president tondu ni meuka kuma mweri 29 ngirwo to no magicenjie ri we ni ukaumira masafara-ini ucio atiriri ngukiaga ciakorire wacu mugunda wa mbere ni mambe moke nigetha mamenye atire na ninyumirite hau ngugikorwo na mugambo wa kurio ciurio ko ni ciroranio twena mauma witarikite assume president ni kaundu kau assume no anengerwo microphone yes riu ri reke riu tutuike riu ni Nderitu no riu president yes hau ndahota kuhurwo ni deputy kana uria ndi ni worote no gukura introduce andu no anengerwo tariz wanengerwo microphone ugatere uthamaki wi guku turirikanie 47.4 icio muganaga thank you ona icio ciari cia itinga riu ri itia aria address the power twambe twirani atiriri ona rimwe ni wega kwita kamucemanio ga gutura turagia atiri tugutura tugite uria twari na nyingi turoria atiriri miaka iyo iri itigarite ri niki tukuoya ni makura twari na nyingi iyo ethirite ri tonto tureka atiriri ni turenda kwiriganiria atiriri korokoro ici na gacaga ici irathi na mbere ri it's only like 3 or 4 months yes so what did we achieve thank you deputy president ri wabici ri ni tubati kwayukania atiriri ni mariku mekikire hindi iyo itiguo nuthia tam tondu ya mid term itiguo mid term ni kamiti cia nyanga irathario kuria bunge ino nao miaka iri nayo ri tureterera kidogo that's 50% na niho twagirwo kumira turia atiriri taru president ni okire kuria gwitu Kigumo constituency na tugitiga twahanda karubao ga barabara itagwo Ikumbi ni ahingurwo barabara iyo iraikarire after sometimes ni hindi ndonire gukiambiriria gwikurwo karabati na ru ni kuraura ni twagirwo kumuria atiriri karabati ni ciekirwo mbeca citu ni ciekiritwo ho nigetha tuhote kurikirio barabara eno kiu ni kiuria kimwe number 2 twena horo witu wa macani economy itu ya macani magwitu ri tukinyite ha number 3 twena ayuthi aitu ayuthi ya Mount Kenya ri ni mereirwo kazi mtaani mbeca cia kazi mtaani ri cieku ni twaritie tukauga atiriri ni gugukorwo na horo wa wifi andu ni mekuheo uhoro wa technology ni kwambatirio muno twiha miaka ino iri ri ona to imagiro wifi matoi gutumira dinetikania na Liz taba urugame hau ekejuke kuri we Anita ni ona ndamaka muno ona tiga omundu togiru twena JSS twena grade 9 turathie tungikorwo turi oduma-ini ri kai kwena ciana cia Mount Kenya kandoi na ciana cia other counties mundu gwitwa Nderitu teke guthomere Karaut Act tatabotigio uguo Anita niguo hihi no kurwo nduri wanyita wega kera ri mundu oragio gaco akeirigira haria orio riu ndoria Liz nawe ngurie na njoke njurie ki no riu icio ingire tuheaga wayo rwa Nyambura andu makauganiriria na Jeff no andi muthuri ndiuka riu ni mo mistake kuria muthia mukauganiriria riu muka ukomugecia riu reke njoke kuri we riu president ni aukacagana acoke uge Anitoka ona twae nawe nginya county ya Nairobi
rĩu njũrie ciũria icio mũraragia na mũndũ ũrarĩ kũrĩa Inooro rĩ angĩũka Nyĩrĩ kuma mweri 29 rĩ 1 no gathiĩ mũcemanio ũcio 2 ũngĩheo microphone ũkorwo kĩmũ address rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Number 1 njuge muthamaki ena right ya guthie kundu guothe tondu niwe munene wa bururi. Hau hatire na kiuria uhoro wa status ya muthamaki na kuria ngithie. Undu wa kere njugi atiriri ni matwirane ma mundu gwitwo Ndiritu ati Wanjikũ wa Kirima ni mundu muhinyiririe na turonire thiini wa committees na ndiwe niki andu thiku ici mari na kindu gitagwo Rigathi Gachagua obsession adi no kinya matinde makiuga Rigathi ni athire riu twina deputy president uretwo mundu gwitwo Kindiki na kuma Kindiki ari hori ni maundu maigana turonire magithii uria gutagiririe undu wa mbere deputy president Anita urora riri ni ndakuria ndone ni monda ndakwate riri ni ona ciari gathedire kuo ni ndiaria cia mbunge ndauga atiriri as mundu wa UDA nominated ni hode na ndauga atiriri no president yoka atiriri ni maundu mariku ungienda kunjira ni kindu kia mbere no ngurie kiuria atiriri niki giatuma andu othe aitu kana MPs aitu gutire mundu uraheirwo giti gia chair niki kiratumire tondu reke ngikwire ni turi bunge na Liz ni turi bunge na thiini wa bunge ni tuwe influence iria koragwo na utongoria wa committees gutire ona mundu umwe thiini wa Kirima uraheirwo giti gia chair uraheirwo giti gia chair turonire aingi makirutwo na icio ciao nicio cira replace ni andu a mwena wa ruguru koguo hau ni dalili imwe ya kuonania titheru ingimuria atiriri niki muthamaki na ni twakuheire kura cigana ona ai niki tutaro na utongoria kana irio ciria kana indo iria mundu wa Kirima kana mutongoria wa Kirima arari aheo nicio cia heano na njugi atiri no ndimurie kiuria kingi ndimurie atiriri tondu kuri na reshuffle turecidia ni guka in 1 week or in 2 week thini wa ciumia igiri ka kiumia kimweri andu aria marugamirire mwena wa Kirima ko ni ta PS aya 15 ni tugakorwo tukimona thini wa thirikari ne yaku kana magacenjanio ni andu a kuria mwena wa thamaki-ini njoke ndimurie atiriri no nyende kuona project zero cigituika cia ku launchwo thiini wa Kirima ndimuria atiriri betagwo Nyanza ungiuga thamaki-ini ri acha ni ngetwo ni Wambui wa Nyoto nona hena kabiti ya kwa hicho question ni Wambui dago na wewe thina no ria twetagwo Kirima thamaki nene gwatukora ri mugeni nini ni ndirari host thamaki nire no turia twetagwo Kirima thamaki nini riri rikiricho twakinya kwa maugire ona kwa menyagire kuririma andu akwa macani andu akwa macani andu akwa waru andu akwa thamaki no nyende ni maratocinura marauga kwao ni kwina irima koguo ri ni ndiranyita ria no nyende muno nyone muthamaki agiuka ku launch project zero notiria already turahitukiire mwaka wathirire ako ni horo wa mai kuri mai already twalaunchete maka igoji na maria mangi kuri farafara cia mau na icio ingi kuri indo ta housing kuri indo ta thoko twalaunchire ta kuria kwanyu kuria kwa MP muri na ingi nyingi gugo no tukene muno tondu ni mbeca citu na ni mbeca cia murihi wa igoti kana Wanjikũ wa Kirima tugiuka kuona project ngeni ni tugakena na tuhure ruhi muno no ikono iria tukoretwo tukiona iki launchwo ri ni tukaigwa tuhinyirire kete corona opportunity ya kumuria hau ni ho tukoria kiuria atiriri niki tuonete ithuĩ niho nyuma nguga atiriri no wa ingi yonginominetwo tuike PS no oe reke njuge hakwa ndingienda kana riri uigwe ne jamba kana uigwe ne jamba ya wira ni wanjuria tani hani hakwa kana uigwe atiriri onacio makingatagwo ri no mundu uyu waheo giti kiu hakwa ndiani ta thumbi ingiuga ndingienda tondu magesha maria mari ku ndingienda gwitanio namo no agite okay good no agite kuma UDA ni ki resign ni nguma very soon nuko resign ni go resign no coke tondu to kinya area iri ground ya Wanjikũ na ndakwira muno uhoro wako ndakwirire twathiururukire thiini wa bururi mugima na manifesto ya UDA twetaga the plan yari ngemu na thaka muno ikiugaga uria tugekira mbeca nyingi muguko-ini wa Wanjikũ na kinya tha ici ndari onaki okay ugo maundu mau nimo maradurithia ngoro muno na ngaigua kinyerekeire tajirate riri
Uroigwa ruboro. Uroigwa. Wale thukuru kana wale ko? This man, I know him so long, never want to lose my respect for him. This man, I know him so long, I never want to lose my respect for him. This man, he taught me a lot. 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 Some politician is political, no solar. Some politician is political, no solar. Always only care about the family. Yes, they always only care about the family. What about the majority? Oh, what about the majority? The dregs of society. Eni etago this man burning spear no igwa ne jo tumautatu tondu maita maingi andu maraigua o nyimbo irakeino makigua uria marakigua na gutiri mundu magireti kanjira atiriri twari uhoro icera na tukauga atiriri riu o kuria we wari arume me hamwe toguo president aikirwo kambeni ni ya Anita ndimura guo niguo njikare ngimuririkanagia muno mena aliza ai na 7.1 million na wale mwena wa Aziomite ni Aziomite ni Aziomite neke ndimo ni ala mali Azimio nyata ko yuri tondu nende twakire kinya kugia na agent cia kurugamirira kura kwaja tondu rona nginya Anita haha kuria kwa hoteto gutiari nginya Tarling Center gutiari nginya mundu wa Azimio all the 6.9 and 7.9 all the mari hamwe so kirima kigetheki uhoro wa 2027 gutiri mundu na dispute akiona president kirega kugatiriri gutiri na utiganu githuo no gigekwo ore tautu na IBC gucene na haririo na negwiragwo ati hiyo na muthuri tanya cha yahoto ko niwe muikari gite uraigwa teto cio ore ko hewa IBC ore ko hewa na ndu qualified they are Kenyans koguo makuhathia githono kia mweri 10 wenana 27 no gatagati-ini gakari tondu andu othe ore maikirie Odinga kama ikirie president riu ni makigeithanirie tukugethake kegwire bona Derito no wega tukiarie uhoro uri wa ma ni ati president ni atanywo guka na ni makurai na mucemanio ku Karen kiha yakwa ni ati mucemanio ucio urero rari consultative ati nigetha mauririe uhoro wa project no dinona engineers aria maruga okole uhoro wa barabara ma engineer makitariria MP wiro kinyete ku dinona engineer mae makimataria mae makinyete ku dinona andu athitima makimatariria so tumira ari mucemanio wa na siasa number 2 wathikiriria imwe cia miradi iria maroka ku launch na niwe gatucokageria Uhuru wa Kenyatta ngatho tondu Ngai ni amuteithĩtie kona haraihu agitiga tubanga naguo mwaki muhu tondu indo iria iroka ku launch wathikiriria abotige Joshua kuria andu mahurire Uhuru kumukira nyine nyenda mundu arute ka clip ka Joshua akihura Uhuru kana mwecimu anyendete muno Ndindi wa Nyoro akihura Uhuru gutire ona kamwe gakoragwo ho tucokerie ngatho thirikari ni yahuragwo no attacking Uhuru the person na nigetha dikore tondu no kana inikara mwenda kundura Joshua rada kuga atiriri tugaga Uhuru ti moru Uhuru ndari na thina president Uhuru ndari na thina Uhuru ni kiria areke kiugo oro no thina witu wari niki twarereirwo muramugana wa kiriu ndauga bwana Derito tungitithira twekire ri no acha no wega kugaga atiriri ni kwagire mahitia kumwagira gitio na kumuruma no mucoke mwambiririe kuhana atiriri bwana Derito onake agagirwo gitio onake we ona hau tukinyite na ni ngugiro haha kamwira Joshua coketie nigetha ndikariganirwo ona hau tukinyite onake no atufirire ni atuegaga wega uria tuguthie no riri please kegwire
Micukire Micuki emwoyo amworotire akiuga atiriri uyu niwe mukoraithia riu reke ndiri haro ino ina gukunja inegene riri rina gukunja tondu gutiri mundu wanyitirwo akiuga atiriri uyu ni mwana wanyu muthikagiririe ni ndarikire space yakwa ya tamaikarigite ta wetangura riu koguo no wega tajithikiria tu ndike point yakwa no tukura ngugura ukurikania atiriri tutikagie na kamenyeri ga kurumaga muthamaki riria arikia kuinuka no riria turare humbe mathaga wabici gutire kibo tana mweta reke nani ngwire ndio rukugo uguo ati kibakire mutia mukigana kibaki no riria muthuri ucio ainukire gwitu rware ainukire mundu muconoku tareke ngwire deli no rwatinda guku ati niwe muganaga guku tareke ngwire deli tu okay thina mbere wauma riria ugatiga kurehe tabarira ya kera ri tuo gatwira kira tugakuririkana nakio athikirie makamenya kiria makapiki makuririkanaga nakio na no kuhotekeke kiria magakuririkana nakio nikio makuhuragirwo muthi Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ri atari mwe wathani-ini ri netigetie banga bururi tari tuthi project ire iro na iro gakora nchuo Mount Kenya mau yatigire abango no Uhuru Muigai wa Kenyatta mena CS ugwitwo Macharia niguo agithire handu mbeca igikinyiha wa konyumuranga na contract makima site na kurathi negotiatwo saina marauga na makuheana na magutuhe loan no makuhe directly project ira cina asaina ao na nikiro na project ciothe cina maisaina ni macokete site kurikia oko ni project ino ya Keno guthi marwa ni tu yari project ya Uhuru wa Kenyatta no kawonete shedu ya kira karonji reke ndikie bwana Deli tukaidiro no do nguragetire wa mwega tawa murutu gwatiriri kwina tu oicera no tutiramenya problem yako ni atiriri maita maria president yokite kirima-ini maita matatu maria ni ngoretwo nguhiriirie kuma athieri project ire Uhuru atigite igirira muthingiri nioka kaigirira kahiga kangi hau iguru ningio kahinde wengiri ningio kaigirira kangi mwena uri ungi iyo niyo ma we ndumire UDA abotige Joshua nduri thina mukorete mundu utura uku Nairobi no na maundu Joshua warie wa mwege Joshua ndumire UDA tareke ngure Deli no umire UDA njirama nyina kindu giakwa kuria gitigarite kia yeru no gacibu no ndaugatiriri no ngaumite UDA tene na ndeto na ndikihora kaideli tutoire UDA kawaige no ni ndiari wa UDA no mira ndamurikarie tondu muroneka ndaugatiriri ndakuria atiriri wewe kitu nguvia ni ndindi ituguo ndakwira atiriri bona Deli tu na ujitikirie gucokeria nigetha thi point wengi tani twambe tutige no tuti turamenya no tugatiri wo kaicera so what are your expectations? My expectations are zero because maita maria president yokite kirima akoretwo na zero results. Number 1 twambe tutigane na uhoro wa Kenya wa president tondu okawa kuraunchi miradi ya Uhuru wa Kenyatta barabara ya kuma Keno guthi marwa iraunjitwo maita matandatu Uhuru wa Kenyatta yuka maita meri president William Ruto nyokite maita mana na ni aroka ringi haria Karatina tondu contract ni azokire site na andu Karatina ni moi barabara irarugamite hau ni undu wa maundu maria mareho cira wa haria barabara kugira riu tondu ni oka aroka kura ntare kindu kieru tumwire ikawaku tia uga ono kiraunchaga maya no kirira unchaga no ki no tone gwetire ri niki aona tiga cio niki uroneka Joshua ndikwe kurakara no kira tuma ndakara you see why are you angry then wambira na guku mutikage na emotions why are you angry tondu iro ni thirikari yaku waikirie kura miaka yo nguku ona ni atiriri bona Deli tu 5 years kegwira bona Deli tu ni thina wakwa na marakara mako maringi konde namo ni thurite muno Wanjiku agikuota ateciragia no njitike uthire kiuria kiu reke ngwire ndakora problem ya mbere niyo problem number 2 na watongoria itu ri ria president yoka kirima ri anengero microphone ri no kuina karwimbo mundu arejea kuina karwimbo ri ni kwira president na tuko nyuma yako usidanganywe na mtu hii mlima iko nyuma yako ikienda wapi no kituria kiriri mutongoria nyita microphone ri etirie ki ni karwimbo inire na kuruta uira na msemania ya siasa uira ni akaruta sadi wanengero microphone wetirie ki iyo ni wori yakwa na ndakwira na ndakurie ndi wengi president athiurukire kirima ni ndie iguire mutongoria apart from extremely very few moire microphone makira president hela farafara egiete muno ya itura riri no nyende Mheshimiwa udorere tayuna Mheshimiwa Liz nani oi I had a problem but no arugama mau ni murana ni andu
makoigua maruga tone makuonaga okiaria ri toria Joshua kani ararugama turie kule gacokia 2026 December no point ya kwa iba atiriri tau itera ria mbere ya president na governor Irungu Kang'ata ni murataga kwa muno na ni guga in the open nigetha onete tutirauga otuge president yoka mwezi mwalis ni muhini athire kunywa curu haria kinyo haria Kangari ni thina wakwa haria atiriri mwagitwara president yakanywa curu handu hamurehe maragwa one kiganda gya kwamire kunywa curu tau tonde gucerera Irungu Kang'ata ri angindora na thari nganywa curu he mahito ndenda gukwira tuwega ciana tuwega kuonia ciana curu cio twanywa ni mwega tadhikirie point yakwa uhoro wa project cia kuraunchi irathi ri sifu ni waraunchi irathi mena MP na MCA president yokari athi Nyanza karaunchi iganda njeru aloka gwitwa karaunchi irathi athi Nyanza karaunchi kiganda arioka kwanywa karaunchi kirathi yo ni vitina okire kuraunchi ucuru ko no sure Kangari araunchi vitina Ndito ndeciria atiriri Joshua arageria kuga atiriri president ri ona ni hau njukeri president ena wira muingi nena aruti a wira aingi na uria agirwo ni gwika ri ni kugayania tu duty ciake akamenya ni ndi president office yakwa twaikara thi turabanga no CS fulani ri ni athie nyitane na governor wa Naikuru meke kaundu kau tondu turia twambiriirio ri ngwicini no mokite no ndauga atiriri Joshua ndirona ari uru andu gwitwo mathi magatungana na president tondu ciuri icio turoriria haha studio ri ni gukiagirwo gukiana mutongoria soba ukurugama ugi atiriri ithuiri kuma riria twaguthurire ri na ithwe twaugire twarihire thire wa miaka 10 tukiumete haha tugakinya haha ugutu niki turona madha makwa ni gutira mara kwira mwesimu Alice rekere muteithia haha mwesimu Alice angikorwo ni ukumenyeka ati wanyita microphone ndukaina rwimbo rwa William Ruto na ndukamugana na ndukauga kirima githutha waku ati ugathi kuria ciuria ona mucemani ucio ndukaingira korwo ni gutige ku intimidate niki kiratuma mutuke prie no ni ta mutongoria muthure Joshua ate Joshua ni ndiraria ta mutongoria muthure pero ni ndiraria ta mutongoria muthure urenda kunjira Joshua ni ndikoka kurugama njuria kiuria Murang'a county tabotige weri nduri thini wa riri nduri thini wa organizing committee last why is it that do not talk good ugatele wa Joshua ni ngona kimuri Joria kiure kirore kwa example hede wa president yokire Murang'a ri arekia kunywa curu kire haria Gatanga itura ria Kariara MP ri tugitigana nake ndahoire kindu MCA wa Kariara ri ugwitwo Gicoferi akirungama na ndira kurohora last year akira president hede wokite mathiko guku ona gutathie tugithurano ri gwi thukuru ereire bathi kuma hede ya president yokite bathi ondire yoka akira president atiriri heka barabara gaku ma ukaringe itura retagwo mukuru I think handu hetagwo Jasho na andu magekera muno barabara ya gwetetwo president akiuga hiyo nimesikia kuja kwangu next week hiyo mtangalia kinyo muthu no okay MC tonetia ri nerumirire MC ucio mwaria nake ati nerumirire akiako even this week on Sunday twana mwesimu wa Gicofe na akijira he anga nä gå gä caria njä ra cia gå thiä kå ririkania må thuri å yå tondå ndigå kä ndaga andå akwa maugä itanoka kå rirä tondå rä u rä nderwo atä rä rä no nginya mathaa makwa nä nä ngaroka haha tauga å horo na kiugo gäaku kaå rä rä harä o må ndå må ndå agå korwo akinya må icio tanjä atä rä harä kiugo kä a mwä hoko ä no tå kä gå kå tuganä rä rie no rä rä kiugo kä a mwä hoko kuga atä rä rä atä må gä thure na må ririkanage o ro kaå ndå ro kamwe nä atä tirua nä atä ti å hiki kana kå renga keki nä atä mwathurana tirishwo nä mä aka 5 atä Kang'ata wanyu må na mwandä kire mä aka ä yo na gå tirä å ndå må ngä katiga kawä ra Mwangaza araingatirwo na kå raripå na deputy wake atä mwandä kana mä aka 5 å cio nä we må gå ikara nake akorwo nä Liz mä aka 5 ndä mä aka 5 etagwo cio ngä seneta wanyu etagwo atä etagwo atä seneta wanyu seneta å cio nyuna county okay kogo iteirano ri ni cianyu county mwithureire na kiti ki haria rugongo ati mukwandika mundu mwathaka ni mukureka tari uru muroiga niguo tugithi guthura turirikania atiriri ti ciana ithuranaga turandika mundu miaka iyo hatari kugerereria
atugeciria tuguikia kura ta gatagata-ini riu taruga andu meguku kwina ibindi au ta Malaysia ta kwina gutire githurano kiroka no kwina githurano oirama ni atiri no kwina githurano kiroka githurano kia mweri cigana gitigetie thiko 800 I think riu no no miaka iri na koguo ni mweri 10 koguo turi undu ona kandu kani marakare hindi ono ugako wina kihoto tau twera mundu urakamari akame mumemereke tani njuke njarie hindi agakodi na ihinda ria kurihia kana kuri ward mundu uria ndone na utia wira ni mweri 10 wena na 27 ukiuga horo nie ngiuga horo ndi Joshua Gwira muikari wa Kirima twina miaka iri ona tugitikanagĩria ithuothe ati no twage kindu kinene tungigetha kuma kwi President William Ruto mbeca iroka matũra-inĩ iria iroka kwi governor na iria iroka kwi CDF tugerie tuhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire nigetha at least Wanjiku akione kanyamu ga gwĩtĩra mĩaka ĩno 5 ũndũ wa kerĩ njũrie atongoria aitũ arĩa magagĩkorwo magĩthiĩ gũthikĩrĩria tũrũgano tũrĩa twagĩkorwo tũkĩheanwo no wega wanyita microphone wambe ũriganĩrwo nĩ karwĩmbo na wambe ũriganĩrwo nĩ kuga Kĩrĩma gĩ thutha waku wamba wĩtie kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ wa Wanjiku uririkanie president ati ni athiũrũrũkĩire nyamũ cietagwo economic forums na akĩrĩra Wanjiku wa Kĩrĩma ati ni akona kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns no uge mũrĩmi wa macani wa kahũa wa avocado wa iria ndarĩ ona kĩndũ kĩu wanyita microphone yaku uririkanie president ati ni atwĩrire iria rĩgũkorwo rĩkĩrwo ciringi 70 gũthiĩ na igũrũ na kinya thaa ici rirarĩhwo ciringi 42 kũrĩa kwarĩhwo wega mũno uririkanie president acera Nyandarũa ati kĩganda kĩa waru ni kĩinĩirwo mĩaka 10 na kĩndũ rĩu na no mwetereire kĩrĩke acera kũrĩa mwena wa Nyeri mũmuririkanie demu iria ciaranĩirwo kũrĩa Kieni itirĩ ciambĩrĩria na nĩ tũinĩirwo kahinda kanene wanyita microphone aboriganĩrwo nĩ kũina karwĩmbo aboriganĩrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua aboriganĩrwo nĩ kuga tuko nyuma yako aboriganĩrwo nĩ kuga bũrũri ũnyitane tondũ ndiũ harĩa ũragĩte kũnyitana abawarie kĩrĩa kĩngĩnyitithania Wanjiku aigua kenete atagũtinda akĩrwo na nĩ kanyamu mũhuko na Wanjiku wa Kĩrĩma ndarakarĩte nĩ maũndũ mangĩ arakarĩte tondũ kanyamu karĩa ke mũhuko nĩ kani okay ona gũtirĩ we gĩtungati kawandora mũndũ tuwe wĩtaga gĩtungati nĩguo twetagwo ũngĩigua mũndũ ũreta gĩtungati ndakinyĩrĩte kana ndakinyanĩirie ikĩro Honorable Anita Thũmbi President Eukasaga na State Lodge ingiuga atiriri kiugo gĩaku kĩa mũico tũgĩthiĩ gũkira thaici atongoria othe a Kĩrĩma harĩa marũma matige kwamba kũrora siasa maikare thĩ maiguanĩre indo iria magetia mũthamaki matigane na siasa icio cirambire kuhituka mambe morani atiriri maundu maria turenda meru kana project iria turenda njeru thiini wa Kĩrĩma ri nĩ irĩkũ na baigire marege uhoro wa kuri launch kana agiko project ni hinguritwo ni tige kuhingurwo ringi ni maikare thi mambe maige siasa kando mambe mauge ni maundu marĩkũ magateithia Wanjiku wa Kĩrĩma maikare thi ma-highlight na mauge ni andu aigana makarĩrĩria uhoro ucio UHC ni tondu kauga ko toge pet subject yako ni yakwa tondu no kinya njarĩrĩrie nurses tondu I'm one of them ngwiraga yo nio career yakwa ya mbere ama Kenya registered nurse thutha wa maundu maya mangĩ mothe ngauga atiriri allocation iria yeritwo ni kuheo nurses aria twandikire hindi ya 2020 ni matuteithĩrĩirie muno hindi ya corona ni marĩhwo ni national government tondu county ni irariha ayao koguo ni marore maundu mau na nigetha tuthie na mbere na nderithĩrĩria muikari wothe wa Nyeri ihinda rega na ndimwire ni ndimwendete muno asante Liz na ukiuga horo ni ngwenda kuga njire muikari na muthikĩrĩria wa Murang'a president angigoka ni ta mutongoria muthure mundu ndathuraga kiria angienda gutuika number 2 mundu hetwo kiti aikarire otoria turoga ni miaka 5 koguo mahinda maria angiuka reke agoka turie ciuria icio number kwina uhoro wa ugima wa mwiri uhoro wa SHA iria ina thina onokorwo ndi affected tu andu a Kĩrĩma hihi tungihota guikarania thi nake no tuhote kumwira guku gwitu ni tondu wa maundu maria mekuo no twende SHA ithondekwo ikinyanire haha undu ucio ngi ni uhoro wa transition ya githomo uhoro ucio wa ciana kuma grade 6 grade 4 to grade 6 grade ya guthi grade 9 tugwika atia wa muico na niguo mwega muno wa uhoro wa Mount Kenya ri no kuririkania president witu economy ya Kenya
maundu maria maingi na mbeca iria nyingi irivuvagira kuma Mount Kenya koguo ona tugithiaga guteithia kukungiri no wega aririkane mbeca nyingi ciumaga kuria gwitu na tutire twakorwo ringi tuoneta tutitiganeirio uguo turaigua koguo ena opportunity ena time no ahote kuhonia kironda no ngirikiriria ni ngwenda kuga kuria gwitu Kinyona wira no urathi wega andu a Kinyona no ndiramurutira wira tondu mibira ya youth irathi na mbere twina uhoro wa kuhingura nderi citu cie kuria turahingura twina uhoro wa maundu ma mbeu njithi ni turoka nigetha twambiririe kumarikuruti o ringi koguo ni ngwenda kuga atiriri tuthikaniririe na ni ngwire nderitu ni he kindu kimwe ingiuria andu aitu uhoro wa maundu mau ma siasa icio ciekuo nyingi no wega turanie turorete ku nyuma na Honorable Anita Thobe ni nominated MCA kuma kuria Nyeri nyuma na Honorable Liz Bogwa ni MCA muthure kuria Kinyona ward na ningi nyuma na muthuriti Joshua Mwangi with a political analyst adone tore dagete kuria magitire ite cito cia PSS diugete oguo na no akigwa ndikire na kanwa ningiragia twethe muthikiriria tukimwira ni thengio ni gututhikiriria na njira mwecimu Alice mwecimu agathe wa Njeri anjira ngwire ni uhoro wa ma uguo wauga ni murageria muno gucenjia miturire ya ikari na kwihuruche ya kuhoetwo itura ritagwo Geitwa ni mwalimu witagwo Mrs. Gecuki na arikia kunjira ati wiki neta nathira ni akometwana uguo hari kwega nderi tungigwa mundu wina thina wa uhoro wa mahindi ni turahingurire thibitari itu kuria ward kuria Kigumo ereka physiotherapy toguo rauga twina wheelchairs andu ni marathondekwo wega kwa Murang'a no wira na Kigumo no turathie wega gathe wa Njeri ni uria uinaga nicio inaga na toko inoe wira no mutongoria luta kuria ground koguo is an MCA ona mundu wa media witagwo Khalifa Ranjira atiriri ni areririo uria Joshua areka na ni njui angithii uguo Joshua ni araria ndeto ciria Wanjiku arenda kuigua na nicio ciama no akaririkana no aririkanaga no UDA Anita gutiwa akuritio ni muthikiriria atanaingira na riu ndona ni twarikia kuga uhoro ndari tuba otogutai kwira tukimana na ni twacokia ngatho ni ndirenda oro umwe na twari na PS haha machini irorwo kana iraruta wira ti thibitari ciothe ni ile cia provincial icio nicio ndina bata nacio na Nyeri yambiririo yanageria kayo wako inyu mutirenda cianyu cia Murang'a ni hanyu ithuĩ ni turuga yambiririo irorwo uhoro wigi andu mahurwo bicha gutigikate andu marathie kuhurirwo ngoroba iguru na thibitari yari ya province karibuni aja utawira ni uhoro munene anyway twina mwanake wetagwo Choiwetha Fethi Choi karibu sana ni nyuma na andu arika riaku umuthi aya ni arika riaku indwona hano ithimerika no turatongoria turathiete baithu tumutikirite muno fatane no undu umwe tumutige gutukairiria niwe gututhurire nyingi ni twacungare mukoya kinya mugakunda tuokira mugacokia tikukaya tukayaga ni kumwira ni kumurunga kidogo kwiragwo mukuru no haro atahura no ni kagate yonagiririo njira asante sana nijo tuko twina kuma hakinya rucio yes ucio tagwo Choiwetha Fethi no uko withe ni mwega no niguo nguragia kana selection ya nyimbo icio kana no gwikite eke njuge atiriri ni wega ona Joshua ukahe gitio tuwa Choiwetha Fethi tukarikia na kiugo kia mwathani thimo ithatu kamwari na tucoke no nginyerie ngeithi kuri Ann Lawrence pastor umwe ndamuhoera gituke bishop bado kanitha wake witagwo atia witagwo ECC ni ki we haria umoja exploit exploits yes. Exploits ni wa kanitha wa riu netukira reverend by exploit center netukira reverend kana bishop kana atugatirwo ni Ngai muno anenehetio muno ni mwathani utu hakui guthie tukinye bishop ona kwina mundu wanjirire nduike bishop ginya we no ndamwena ndothia kanitha wa mutaratara ndwa Murang'a bishop no ni tuetwo elder acha ndirekanitie tukiaria munene wa PCA ndirekanitie nathi nendigetia ni kureka ni taigituika canon wena tukika ni itarekanitie nathi ndarekania nathi ri ni thimo ithatu ugithomaga thimu no wega warikia guthoma thimu uthie thome haria Paulo wendire Timotheo qualification cia gutuika bishop na imwe yayo ni muthuri wa mutumia umwe
macio mothe nĩ hĩtũkĩte no harĩa thĩ mwene nĩ harĩa rĩrĩ arĩa mamũrĩtwo ndĩmakoraga kũndũ gũtarĩ kwega nderwo mũthĩ nĩ andũ a UK ngũgeithie ngoro thaikĩtha kwenda gũturanĩrwo nao hae kaũndũ kamwe ingĩenda kwĩrĩra andũ nĩ atĩ ũgima wa mwĩrĩ ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa bũrũri-inĩ no kũrĩ matũra marĩa mũraria ũrĩa tũraria ona tũkĩkũgagĩra gũkũ Nairobi ririkana your mother, your sister, your brother, your aunt mona thĩna nĩ tuona ithuothe reke tũthĩnagio nĩ maũndũ mangĩ gũkũ Nairobi mairio no ũhoro wa ndawa na thibitarĩ tũciĩrwo ino tũka mwathani kĩrĩa tũgũtigana thimo 3-7 rũga atĩrĩrĩ tiga kwĩyonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku we mwene wĩtigĩre Jehova na ũthemage maũndũ marĩa moru ũndũ ũcio nĩ ũrĩ kũrehagĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ na mahĩndĩ maku makoragwo marĩ na hinya ciugo icio itirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩthoma ũtiga wa ihũra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mũgeni ũtukũ mwega tukauga atĩ ũrĩa kũhana tomorrow is greater than today ũguo noguo nyingiuga no marie maũndũ marĩa mangĩ by the way niĩ nĩndĩrambĩrĩirie kũruta rũrĩmĩ rwakwa kwa gũkonfesa maũndũ moru makwa ma bũrũri-inĩ mao tondũ bũrũri niĩ ndaũmbire tũgathiĩ na tũgũtige nĩtiguo wene wĩ ũguo weciria Mũrang'a atĩ no tũtigũtũra gũkũ kwanja mũndũ nĩ agitĩre kabũrũri gake nĩ ũhoro mũnene mũno na mwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Majipia MCA Majipia kũrĩa Huruma Ward kũrĩa mwena wa Eldoret anjĩra nĩ amũthikĩrĩria mũno na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamwĩtarĩ atĩ tũkamũigĩrĩra gĩtĩ harĩa ngucia nĩ ngwetha microphone ngoria na Karanja Engineer Moses Karanja nyongerera microphone ĩngĩ haha na andũ moiga atĩ ndĩmwĩtage o to mũthĩ o mũthenya atĩ mwachira wega thank you nĩ mũrĩ ũkaga mũno ona kwa mwatuĩka mũtirathikĩrĩria mũthuri akĩngĩra gũka asante sana mũgeni ũtukũ mwega and good night thank you good night thank you My tomorrow must be greater than today. nĩ rwĩmbo rwega rwa David Ekene Greater Tomorrow. Good night. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes are never blind, he cannot see your teeth. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter what I see, No matter what comes my way, no matter how I cry, one thing I know, that's definitely my tomorrow. tomorrow. Hallelujah.
my brother, sister, don't cry. We gotta dance in your tomorrow. Wipe away your tears, my brother. Your tomorrow. For one thing I know, for one thing I know, my tomorrow must be greater than today. I just know one thing that is, my tomorrow must be greater than today. We don't cry anymore. We gotta sing in your tomorrow. Weeping ain't just for the night, joy comes in the morning. We gotta dance in your tomorrow. Don't cry anymore. You gotta testify in your tomorrow. Say one thing I know, one thing I know. Yeah. Hey, my tomorrow greater. Oh my tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter what comes my way, no matter how I cry. one thing I know, it's definitely in my heart. my tomorrow must be greater than today. Say my tomorrow must be greater than today. Let me hear you say no matter. Oh yes, haruretago greater tomorrow. Nerwa David Eken. Go. Nerwa watobereria tafarira ya rashuria kiroko giki kia umothe. Good morning. Tariki ni 19 ni mweri wa gatatu 2025. Karibu sana goko ni kwa Inoro FM. Jetagwo General Shohi wa the Faith. Thegio ni gucagura Inoro. Thegio ni guthie na mbere na gututhikiriria. Thegio ni gutucagura ona iguru wogwo. Thegio ni tondu wa guikara wi mitambo-ini. Asante. Asante. Thegio muno. Nitukwendete na Ngai ona ni atwendete makiria. Asante sana. We rathie na mbere na gututhikiriria kuria guothe uri. Thank you very much. Guku ni kwa Inoro FM. Asante. Jitagwo Generali Shohi wa the Faith na ngagicokia ngatho ni worathie na mbere na gututhikiriria. Ndio rantomukira wi mwena uri kuna ni ngatho. Thegio muno ni gukorwo wi mitambo-ini. Thegio ni guthie na mbere na gututhikiriria. Asante na ni twacokia ngatho. Reke ngwire ni tucoketie ngatho muno ni woretikira gukorwo githie na mbere na gututhikiriria kuria guothe uratomukira uriri. Kai tutakiri akeni tuli akenu muno na tunashukuru sana. Thank you very much. Kire ingenda wike ni wambe wingire mitambo-ini nigetha tutwarithanie nawe wega. Shukran sana wewe haria hothe uri. Thegio muno ni gukorwo wicaguriire Inoro. Ngakena muno ni worathie na mbere na gutwandikira SMS kuria gwa 22989 kuria gwa 22989 ndumiriri yaku ingitukinyira kou maundu akiri mega. Maundu ni mega muno na tugicokerie tima Kera ngatho gitongorio ni njamba ya wira Delta Ihura amwe na heshimi wacio kuma icigo ngorani ngatho ni undu wa gukoma tutwarithitie wega. Riu ni ikereka ringi ria gukorwo tukiracuria twambiriria haha turathie uguo nginya riria urikigwa ni cihanda thaa 10 waigwa thaa 10 waigwa mundu gwitwo Wanjiru ni akirikia gukinya giikaro giki mena mundu gwitwo wa Karura wanyu turi gukimenya hatiri ndungi ni gukorwo tugitwarithania wega. Ni hindi yo gukorwo gikiumagara no mbere yo ri tutikiri hamwe tuko pamoja ni nawe tutwarithanie wega tugie na ndereti imwe thaka twarangie 1 2 3 maundu makorwo me sawa. Wi karibu sana ndakunyita ugeni na nie hatiri ndungi njitagwo General Shohi wa the Faith. Wewe kuria Facebook twi live. Yes, tui Facebook live haria ha at Inoro KE kutui live kana uthie kuria kunge kwa Inoro FM Facebook fan page koguo the ni ugutukora ona haria YouTube ni Inoro FM koguo the ugithie ni ugukorwo ugigitukora na ndi live ko nigetha maundu mothe makorwo me sawa. Karibu muno ni ndakunyita ugeni umuthiri ni muthenya mwega wa ladies. Tugaga ni muthenya twitaga wa Ladies Wednesday kana WCW koguo we ni ukaigira hau
tugatwarithania wega na maundu maikome sawa na ukiririkane by the way bia no nyingi mbeca no nyingi makiria kuria kware mbeca maisha paybill number ni 525241 account name ni worekira kiugo inoro kagura tigiti waku muturire ugacenjia na ugaikara wega utiri kindu kiega gukira kiu koguo wivangi oro riu muturire waku wagirire no githakare o kabisa. Karibu sana thiini wa tafarira ya Racoria. Niki heo kia muthenya ungi mweru. Tugikura mugithi uyu wa Racoria tukuria Ngai atwarane na kwambiriria thaa ici ginyagia thaa 10 cia kiroko. Kwamukira rwimbo ni ngumuinira rwa Jeff Mugathi mwini yaku ta skiza tune hora star 860 star 280 hash Nyonire ndiwe ruine kirira itari mudeithia kingiria maithori makwa nagicoka ngimbiria mwiniro muthi wothe ndimwinira rucio noke tondu guothe iguru na thi gutiri ungiuhana take. Kwamukira rwimbo ni ngumuinira rwa Jeff Mugathi mwini yaku ta skiza tune hora star 860 star 280 hash. We mwaga rucini Ni kwega. njitagwo Jeff kuria wa Inoro na twina Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani riu. Wewe mwena uriku? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau Mshwarani. Ithe twagiuka na nikio twatonya nigetha tuke tukurehere kirathimo rucini rwa umuthi. Niguo ma. Wikaga atia? Yendagia duka na gaciri uguo. Akuitagwo atia duka? Itagwo Favor. Na githe ndukiwe kiugo kiu uria gikiugaga? Nayo Favor ya Ngai githe to nginye ngege ikuruka? Niguo. Rea witu. Ngiri 500 ni ciaku. Mwathani. Niguo mbeca icio ni ciaku. Ngai akurathime na aciongongerere. Aya murathimo muno ni Ngai. Bye bye. Mchezo wa kasi, ushindi wa haraka. Shinda big papo hapo. Odds kubwa, ushindi mkubwa. Visit patapata.com. Kuwa mshindi leo. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Regulated by BCLB license number 447. Kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kiayo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo mubango wa Ngai rwa Brother Dennis thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash. Nikunyia muno nadiga mone mami nadiekire kio ya gucaria Ngai ucio wanyendire hĩndĩ itewe hĩndĩ itamenyaga kwamukira rwimbo mubango wa Ngai rwa Brother Dennis thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash. Jennifer we mwega. Ndi mwega muno. Nie njitagwo Mucwe kuma kwa Inoro. Jennifer ni ukuingirite kwa Rebesa. Ni kuingirite kwa Rebesa. Riu we niwe wahotana ciringi milioni 3. Ngai agocwo muno micweni ndakena Ngai Ngai nio ya andu ake Ngai ni amoi Ngai agocwo ni ndurite thakite na ndarikorwo ngiria no Ngai ni kinyonekanire muthenya wa umuthi. Thengiu kuri mwathani micweni Inoro irathimo amen. Riu Jennifer ri wiku haha
Umoja wa Nairobi. Umoja wa Nairobi. Umoja hasa Unity Primary School. Tondu koragwo ri mwarimu ku Unity. Ni nyendagia spare parts. Wendagia spare parts ya mitoka? Wendagiria ku? Nyendagiria South B. Hasa iguru wa Mata Hospital. Duka yaku itagwo atia? Agent Auto Spare. Tugacamania ku tondu muhotani wa milioni 3 ni thia kumuona. No ke umoja. Yes. Tondu nikuo at least ndikiri. Tondu kwanyu gicagi-ini ku? Gitu gicagi-ini Uthaya Nyeri. Uthaya ni itura ririku? Itura itagwo Kinu. Riha riu? Hari kundu gwetagwo kwa munene wa Kairu. Ari mubunge wa kuria Kieni. Riu turi itura rimwe. Kuma ndikaga wa Njiru wa Mugikuyu. Ni wega muno wa Njiru wa Mugikuyu. Na ndĩreciria we tondu uri haha umoja njuke rucio turikanie. Karibu sana. Weri ino ni ceceni ya utugi no tana. Inoro.
Oh yes, mwathani tutware o kuria nyumba-ini ya migate tuikarage kundu kwega. Jehova nowe ungihota gukorwo agitutwarithia nigetha akorwo agitutwarithia wega nginyagia haria angĩenda. Rwĩmbo rwega mũno mũno rũu nĩ rwa Bill Hamaina, nyũmba ya mĩgate gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro ĩhandĩte wega thaa thita ina ndagĩka 20. Good morning. Aikoo nĩ ndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ wĩ harĩa ho rĩu reke ngwĩre ũguo. Na karibu sana, thengio mũno nĩ gũcagũra Inoro, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio mũno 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 nĩ gũkorwo cagũrĩte ceceni yakuĩ nawe gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ tũkwendete mũno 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 mũno, asante sana. Kuria kwa SMS na kuone muigirite wega ni ndiramuona 22989 ndomereri cianyu ciothe mundu wikitie yake ndirameona hana ni ngũikorwo ngĩkĩmĩtambũra wega nigetha ona muthenya waku wa Ladies Wednesday ukorwo na kana ukorwo wi mwega ugitambũra mundu ucio wendete muiki ucio wiguaga wendete biũ ukimutambũra muthenya wa umuthi no nginya tũngĩkorwo onawe nĩtũkũhe kamweke nigetha ukaigua mundu ucio waku ni ukimutambũrĩte na nĩ mundu mwega. Njoroge Mũga tondũ wĩ Sawera Naivasha geithĩka mũno mũno. Mũngai wa Iciara ndakuona, thank you very much. Michael Dego aka waru thengio mũno mũno mũno. Na gacokia ngatho ndona kadegwĩtwo rĩrĩ Peter Muthomi wa kuria Karinga Kankorwe mitambo-inĩ mũno mũno. Michael Jogu wa Kĩbirigwe thengio nĩ ndakuona mũno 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 mũno, nimekuona sana na ngagĩcokia ngatho. Thengio we wĩtĩkĩrĩte kũingĩra mitambo-inĩ, reke tũkorwo tũgĩtambũra andũ aigana ona arĩa maingĩrĩte rĩrĩ kuria gwa Facebook nigetha andũ aya onao rĩ o mũndũ aigue sawa, o mũndũ aigue chonjo na mũtũrĩre ũgĩkorwo wĩ sawa. Tareke ngwĩre nũ nau nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Nyagũthiĩ wa Njũkĩ arauga mitambo-inĩ mũno mũno mũno. Stanley Bake mũndũ gwĩtwo Peter N thank you mitambo-inĩ. John wa Kaheden mitambo-inĩ mũno mũno. John wa Kahedem kũu nĩkũ gwĩtagwo Kahedman. John wa Kahedman mitambo-inĩ mũno mũno arauga atũthikĩrĩria. Thengio mũno geithĩka na maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Thank you very much. Nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Nĩtũmwendete by the way, tunamupenda nyinyi sana na tunashukuru zaidi. Hena mũndũ ũranjĩra twĩ hamwe mũno etagwo Wachira wa Desmo, thengio mũno mũno. James Mudi ya kijana msafi, thank you. Kũrĩa mwena wa Osops Dennis Mwenda Siasa, asante sana. Atũthikĩrĩria arĩ kũrĩa Meru. Ndona mũndũ gwĩtwo Kevo Gacari, thengio. Kũrĩa Edarasha niwe Kevin Mutembei. Wachira wa Desmo, thengio. Charles Siba, thank you very much. Arauga tuko ndani mpaka majogo kabisa, thank you very much. Kimani wa Njeri mwenyewe thengio mũno mũno kũrĩa Thika Mũnyũ mitambo-inĩ. Ona Kush Favor arauga ako ndani. Ndona mũndũ gwĩtwo nyina wa Abijo Evi Caleb, wewe ucio nĩ mwana wĩtagwo ũguo kũrĩa wa Mũnyoro. Mathengio wa Jima, thengio mũno mũno. Na Maria Supergirl arauga mitambo-inĩ. Na Nikora wa Miri wa Jeregei, thengio mũno mũno. Peter wa Ngoigwa, thank you. Senator Kariuki kũrĩa Thika. Jaribeba aka JB na mũndũ gwĩtwo Eric Onsoro kũrĩa Kisii County bwana ako ndani. Andũ acio nĩ tũmendete mũno mũno. 22989 ũkaingĩra hau. Ona Jenga wa Kenya Power ndamuona, thengio mũno mũno Jenga wa Kenya Power, nimekucheki vilivyo. Na ndona mũthuri ũgwĩtwo Thuo wa Kamau wa Irure Foundation akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a etagwo Thuo nĩ ndamuona. Thuo wa Kamau wa Irure Foundation, salimika sana kiongozi na ũkĩgeithie anene acio othe wega. Mathengio wa Jima ndakuona, thengio brother. Ona ndakorwo ndona rĩrĩ, ndakorwo ndona kijana haha ĩtagwo Toni, na Toni aranjĩra mena kĩeha nĩ kũrigwo nĩ atĩ he mũirĩtu ũragĩtwo na njĩra ya kĩriga na tene mararigwo mũndũ wa thireko. Family yake ya mũirĩtu ũcio kĩũragĩtwo kũrĩa Ngorongo Gatũndũ North nĩ makĩgĩa na thayũ. Poleni sana na Ngai akĩmũhe thayũ na oraganire. Matigĩrei Ngai tondũ acio no Ngai ũngĩhota kũndira nao. Hĩndĩ nĩ ĩgakinya yao hĩndĩ nĩ ĩgakinya yao. Mũndũ wanagera kageri koru, wanagerera mũndũ kageri fulani, onawe mũthenya waku nĩ ũrakia. By the way, angĩkorwo wĩ mũndũ mũru
wina ihinda rĩũru mũno mũno nĩ ũkuona ihinda rĩtarĩ rĩega. Peter Gacau arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington, aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno arauga nĩ arĩkia kũingĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana thĩinĩ wa mũthenya ũyũ mwega wa Ladies Wednesday, nĩgetha o mũndũ akorwo akĩigua nĩ acokeria wake ngatho na nĩ twagĩtwarithania wega. Hena mũndũ ũranjĩra ngeithia mũno etagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu. Michael, nimekucheki brother, thank you very much. 22989 gera kũu jarĩria maũndũ makorwo me sawa, tũtwarithanie nawe wega, ndeto ĩkorwo ndeto ĩmwe njega. Nĩ mũthenya mwega, nĩ wa Wednesday na nĩ tarĩki 19, koguo ndũgetĩkĩre gũgĩtigwo na thutha. Kũrĩa kwa Rembesha Maisha, by the way, bia nĩ nyingĩ makĩria. Rembesha Maisha inaendelea kurembesha maisha, na rĩu kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa ha paybill number ĩno ya 525241, account name nĩ kiugo Inoro, tigiti nĩ ciringi 100. Wathiĩ wagũra tigiti waku hau ũgaikara wĩ mũndũ ũramenya nĩ namna gati. Ndĩrakwĩra atĩa nĩ paybill number ĩno ya 525241. Ũmũthĩ nĩ kwa 1.5 million, andũ nĩ 3, koguo wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩinũka na nuthu mirioni yaku ũmũthĩ. Wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩinũka nake 500,000 yaku ũmũthĩ. Wona wateng'era wathiĩ harĩa ha paybill number ĩyo ya 525241, account name wĩkĩre kiugo Inoro, naguo tigiti ũgũre wa ciringi 100, ũcenjie mũtũrĩre waku, life ikuwe sawa, ichange na ikuwe tamu kabisa. Paybill number ĩkĩre ya 525241, account ũgwĩkĩra kiugo Inoro, tigiti nĩ ciringi 100. Ndakwĩra nĩ mũthenya wa mapenzi, na ndeciria twambĩrĩrie na rũhoro etagwo Kũrũga wa Wanjikũ, njĩra nĩ ũnyenda. Na nĩ wanjĩrĩte nĩ watuĩka gĩkeno gĩakwa, njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, bibi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Mũmwerũ kĩraka gĩakũhe ũhoro kũnyonia ikeno, ngagĩa mwĩhoko na kĩrirĩria tũgatũrania, nake Ngai akĩigua ihoya rĩakwa ũkĩnjĩtĩkĩra, ngĩciragia no ũgarũrũke ũtuĩke mũrigo, njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Ciana na bedroom ya ciana neo endikiraga, tarara kiruta neo na ngaragu ya wendo, ekaitha buko na wendo witũ nĩ wathirire, njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Nĩ maingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria,
igote kwĩang'ia no angĩkorwo we nĩ thaũ njiguagĩra kaba ũtige no tige ciana nĩ ngũcirera njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra ciana na bedirumu ya ciana neo endigiraga ndaraga ngiruta neo nĩ ng'aragu ya wendo ndekaira buko na wendo witũ nĩ wathirire njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Ogero wera waku kana nĩ kũmwenda ũmwendete kana nĩ thomo iguagĩra ũngĩmwĩra atĩa waku ngĩrwo tanje waku angĩũka mũciĩ akwĩra wewe ndĩrenda ũndarĩrie kaũndũ keha gakoretwo gakĩngia kidogo we nĩ kũnyenda ũnyendete kana nĩ thaũ njiguagĩra nĩ kuona wonaga to ngĩndiga ta itangĩkorwo na anyone ũngĩmwambia nini wewe wewe arume mundu aroraga kĩngĩenda kũmenya nĩ tha iguagĩrwo ndangĩenda gũtigwo to nĩyo ndangĩhota mundu aroraga nyumba wikaraga ati ukarora unaangaliaga nini ndio ujue kama ni kupendwa unapendwa ama ni namna gani. Thank you 22989 Mitagera Shoria CWCW. Yes, hii ni siku ya wao ni no nginya tukamatabura ahiki ni andu ega no nginya tukamatabura na tukamendaga tugaikaraga hindi ciothe tumendete njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra njĩra nĩ ũnyenda aya njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra waku nĩ gũkwenda kwendete kana nĩ tha kũiguagĩra no korwo mũikaraga na mũndũ nyũmba na ndũĩ no korwo mũikaraga na mũndũ nyũmba na no korwo mũndũ ũcio aikaraga tu nawe tondũ wa ũrĩa akũiguagĩra tha oi nĩ wega wĩyũrie ciũria imwe nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Thank you gũkũ ti kũngĩ nĩ Koinoro njĩtagwo General Shohi Waitha Fen ĩno nĩ ceceni yakuĩ nawe ũratũthikĩrĩria wega wĩ kũrĩa guothe ũrĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ twendete na igũrũ woguo nĩ tũcokagia ngatho na tũkera wa Kĩrĩnya gakũririkanage gagwĩkaga wega maũndũ-inĩ marĩ mothe kila siku njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra kana nĩ thaũ njiguagĩra akũiguĩra wathanga nĩ meyũĩ wakusikiliwa huruma wanajijua kila mtu wanajijua matinukaga tene akũiguĩra watha matiendaga kũinũka tene nĩ tondũ nĩ ũramenya no ũthiĩ wĩrwo mwana ndegwĩthambĩte ũgathambia waua wega ũgaikaraga wĩ mũndũ mũũgĩ maũndũ mangĩ ndakwĩrire sitakwambia kila kitu lakini ingine lazima ukae unajua 22989
Angĩkorwo ndũbangĩirwo atĩ nĩ ũratwarwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Safari Rally, angĩkorwo ndwĩrĩtwo nĩ ũratwarwo Safari Rally, nĩ tha wĩiguagĩrwo we. Angĩkorwo ndũmenyete, ona angĩkorwo by the way ndũĩ kwĩna Safari Rally, we nĩ tha wĩiguagĩrwo. Kana nĩ tha ũnjiguagĩra. Emma wa kuma Mũnyo ndakuona, thank you very much. Arauga mĩtambo-inĩ mũno. Kamau wa kuma kũrĩa Karimo Thaya aranjĩra arendithĩria mwendwa wake wĩtagwo mwendwa wake agendithĩria my love WCW arĩ Karia-inĩ Mathioya. Shohida acũrĩria mabundi othe a Power Soul arĩa twatũraga mbaũ nao etagwo Maina wa Ngara. Haya, Mutero wa kuma cukuru-inĩ wa Igatho kũrĩa Kenny West, asante sana. Mwaura wa Manchester wa Mountain View, asante sana. Aranjĩra atĩ jitira muheshi wa mire ngũĩ ũrenda kũmwendithĩria happy kĩrĩa tatwe kũrĩa Isiolo arauga is good, asante sana. Tuned in jitagwo Kabuthi Kariuki of Kutus kũrĩa gwĩtagwo Mũcaguthi Kĩrĩnyaga. Niko ndani Dan wa Sabasaba, thengio nĩ ndakuona nawe, asante sana. 22989 ona ndona mũndũ gwĩtwo Martin wa kuma kũrĩa Jafine, thengio brother, ndakuona nawe. Nimefurahia, nimesikia vizuri sasa. Rĩu hatiri ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke, ambe ũgũre tigiti waku nĩ kũrĩa kwa Mpesa Maisha, paybill number nĩ ya 525241, account nĩ mũgwĩkĩra kiugo inoro, tigiti nĩ wa ciringi 100. Weka ũguo maũndũ megũikorwo me sawa. Na kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ũguo nĩ tondũ rĩrĩ kwĩna mbia milioni 1.5 1.5 million Kenyan shillings, icio nĩcio njũĩ wetereire na gĩtĩo, na nĩ wetereire mbeca ici na njĩra nene mũno. Koguo thiĩ harĩa gũra tigiti waku, paybill number nĩ ngũkũririkanio rĩngĩ 525241, account nĩ mwĩkĩre kiugo inoro, tigiti nĩ wa ciringi 100. Ikara wĩ sawa, wĩharĩirie wega, maũndũ makorwo me sawa. Ndagũtũma kũrĩa gwa paybill number ĩno ya 525241, account name wĩkĩre kiugo inoro, no cenjie mũtũrĩre waku, wambĩrĩrie thabarĩ yaku wega, wĩikare o ũrĩa Ngai agũgĩgwĩka, maũndũ magĩkorwo me sawa sawa, na ikue iko sawa kabisa. Oh yes. Na tuko sawa, tũrathiĩ wega mũno, tũrathiĩ wega, twĩ haya, he mũndũ wanjĩtia rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Jose na Karibi. Wewe angĩkorwo wĩna mũndũ waku reke okĩre, ndũkareke mũndũ ũcio akorwo aikarĩte thĩ na rwĩmbo rũrũ nĩ kũina rũraina, ndũgetĩkĩre. 22989. Manikwendete niwe utamenya manikwendete maitho makwa makuroraga kaita maithori na mane wendo maitho makwa makuroraga kaita maithori na mane wendo we mwale wamu tamaki ndoke oyokie ngoro yakwe gĩkene ngoro yakwa gĩkene ririkana kũrĩa twanathiĩ gũcera baby mana mbarathi kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na magakena kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na magakena we mwale wamu tamaki ndoke ũyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene ũyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene Machete. Ilingeragio unyo wendoma nĩ airĩtu aingĩ ndingaremwo kagerekania mbica yaku we na airĩtu acio ndingamaga kagerekania mbica yaku we na airĩtu acio ndingamaga we mwane wamo thamaki ndũke ũyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene
ciaku na kũmumunya maita maithori na mane wendo waheirwo mo ciaku na kũmumunya maita maithori na mane wendo we mwane wamo na makinduke Oyukie ngoro yakwa gĩkene we mwana wamo na makinduke oyukie ngoro yakwa gĩkene Utuko woka majiraga he tarora iguru we urona ki ngakwĩra mwari wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga ngakwĩra mwari wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga kanjĩra kwende ndeta njata icio Kajira hana ihũa rĩthakama Kajira hana ihũa rĩthakama Machete baby Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twĩna Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani riu. Wewe mwena ũrĩkũ? Ĩ mwena wa Mau. Mau Summit. Mau mwisho wa rami. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gaciri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rea witũ. 500 nĩ ciaku. Mwathani. Nĩguo mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na aciongongerere. Aya mũrathimo mũno nĩ Ngai. Bye bye. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũmũinĩra rwa Jeff Mũgathimo-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Nyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩhĩmbĩria mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũmũinĩra rwa Jeff Mũgathimo-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Unene wa rĩtwa rĩaku
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Umwedia kirema miwao Useigwirire kwa jethoro Uria kiika kiaereire Ona nigoka kugani wega Ondo kumanitie kuraihu Wendo witu ndunabia Wabiririe kiika kiaya Ona nigoka kugani wega Ondo kumanitie kuraihu Wendo witu ndunabia Abirire kiika kiaya Audu mothe nimekikaga Wega kwa dwaria meokete Ngai Akuoneke mutino urie Ngai Abakai nduraga ndĩ nyiki Musona mundu wakĩhũrwo Akiuraga na atĩ nĩgwĩrĩrie Wamenyeka kiurĩra Midiani Gĩkuo kiika kĩahereire Ona nĩndoka kuga nĩ wega Ndokumanĩtie kũraihu Wendo witũ ndũnambia Wambĩrĩirie kiika kĩaya Ona nĩndoka kuga nĩ wega Ndokumanĩtie kũraihu Wendo witũ ndũnambia Wambĩrĩirie kiika kĩaya Yakuba kiria indo ciothe njaboku Akiria tumia kena indo ciothe Iwe nyiki mũraika kĩmũkora Akĩgia no tuko mũgima Ũkĩria inya kĩmũcenjia rĩtwa Kĩhiga gĩake kĩaĩrĩire hau Kuma hĩndĩ o gĩtwo Isiraeli Ona nĩngĩũka kuga nĩ wega Tondũ tumanĩtie kũraihu Wendo witũ ndũnambia Wambĩrĩirie kiika kĩaya Ona nĩngĩũka kuga nĩ wega Tondũ tumanĩtie kũraihu Wendo witũ ndũnambia Wambĩrĩirie kiika kĩaya Arĩraga tũgondu twa Jethoro Akĩona kiika kĩambia kũya Akuhĩrĩria mũgambo kiuma ho Tutaira tũhanĩra theru Matua kwendanĩra hau na Ngai Na magerio moka nĩamenyaga Wendo witũ ndũnambia Wambĩrĩirie kiika kĩaya Ona nĩndoka kuga nĩ wega Tondũ tumanĩtie kũraihu Wendo witũ ndũnambia Wambĩrĩirie kiika kĩaya Ona nĩndoka kuga nĩ wega Tondũ tumanĩtie kũraihu Wendo witũ ndũnambia Wambĩrĩirie kiika kĩaya Ona nĩndoka kuga nĩ wega Tondũ tumanĩtie kũraihu Wendo witũ ndũnambia Wambĩrĩirie kiika kĩaya Ona nĩndoka kuga nĩ wega Tondũ tumanĩtie kũraihu Wendo witũ ndũnambia Wambĩrĩirie kiika kĩaya Nĩndoka kuga nĩ wega Tondũ tumanĩtie kũraihu Wendo witũ ndũnambia
wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya. Yes, ucio tumwitaga Naomi Karaja rwimbo rwitagwo tumanĩtie kũraihu rwimbo ruthaka mũno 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 rwatũkinyeria wega rĩu thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka cigana thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka kenda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩario. Yes, ndereti no nginya tũngĩkorwo tũkĩaria nĩ ũĩ wega muthenya wa Ladies Wednesday tukoragwo tukigwa mĩario-inĩ tukaria na tukarora maũndũ matiganĩte muthenya wa ũmũthĩ rĩ. Yes, muthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kaũndũ keho na kaũndũ njũĩ wega onawe wanacemania nako ndikani wanyita kaũndũ njũĩ wega ona gaka ndũrabatara atĩ gũtinda ũkĩrwo mathĩna marĩa maragererwo nĩ andũ arĩa metagwo single parents, either nĩ mũndũrũme either nĩ mũtumia. Andũ aya nĩ maragerera mathĩna mamwe maingĩ mũno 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 mũno. Single parents. No mũthĩ ndĩramũhe kamweke single parents mwarie naniĩ by the way. Mũthĩ ndĩramũhe kamweke ga kũrĩrĩra. Yes, mũnjĩre nĩ mathĩna macio marĩkũ mũtũnganaga namo tondũ reke ngwĩre angĩkorwo wĩna vava wanyu na mamu wanyu nĩ wonaga onao nĩ marathiĩ ũguo makaremererwo nĩ gũkorwo magĩkũhe kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara wĩ ta mwana rĩ. Nĩ ũthiaga ũguo nawe ũgekora ona wĩ mũciari wĩ mũthuri wĩ na mũtumia nĩ wĩikaraga ũguo ũkona rĩngĩ maũndũ nĩ marathiĩ ũguo ũgakora nĩ mareka atĩa nĩ maragũikarĩra. No rĩu ta imagine he mũndũ ũrarera kana ciana single nĩ gũtigana matiganire na mũthuri wake. Mũthuri nĩ kũmũtiga amũtigire agĩthiĩ akĩhikania na kũu na akĩgĩa na bamĩrĩ ĩngĩ na akĩriganĩrwo nĩ arĩ na mũtumia na ciana na agĩthiĩ mairĩria. Ũyũ nĩ mũndũrũme ũrarera ciana atigĩirwo nĩ mũka agĩthiĩ na akĩhika kũrĩa athire ona matimenyaga kũrĩa mũka athire. Andũ acio nĩ makoragwo mena mathĩna mamwe maingĩ mũno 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 mũno. Single parenthood ĩyo nĩyo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũno ona ndĩrenda niĩ ũnjĩre watigirwo nĩkĩ. Ndienda atĩ ũtinde ũkĩnjĩra niĩ twatiganire anga nĩ kũhũrwo. No ũngĩkĩenda rũgano rũu we ũkĩndarĩria angĩkorwo niĩ ndĩrenda challenges iria mũcemanagia namo. Ĩno menye ndĩramenyire he kanitha ingĩ by the way matendaga kuona andũ single. He mũtumia ũraheaga rũgano akanjĩra kanitha athiĩte na ndigũkĩmĩgweta ĩrĩ o gũkũ Nyairobi. Agathiĩ kanitha no rĩrĩa gwacokire kũmenyekana atĩ ndarĩ mũthuri tondũ he fomu maihũragia gũkĩmenyekana we ndarĩ mũthuri ambĩrĩirie gũikio nja o kahora kahora kũhũrwo haro ya heho o ũguo pole pole mos agĩthiĩ nginya mũndũ ũcio ikĩtio nja. Rĩu andũ a Ngai ndenda twarie tũiguithanie na mũnjĩre wega mũtigetigĩre challenges iria mũragerera mũkĩrera ciana mwĩ aika. Challenges icio mũragerera mũkĩrera ciana mũrĩ aika mwĩ single parents nĩ irĩkũ icio? Nĩkĩ ũcemanĩtie nakĩo gĩgatũma nginya wĩrire gũkorwo wĩ single mother? Nĩkĩ ũcemanĩtie nakĩo gĩgatũma wĩrire gũkorwo wĩ single father? Rĩngĩ ona mũthuri nĩ gũkua akuire, rĩngĩ ona mũtumia nĩ gũkua akuire. What happened? Na ũcemanĩtie na mathĩna marĩkũ nginya magatũma wĩmene kana ũkaigua biũ wĩyũmagĩrĩria atĩa? Na no nyende kũmenya ũguo mũno. Wĩyũmagĩrĩria atĩa?
Andũ Ngai rekei twarie, nĩ ndenda tũkorwo tũkĩaria ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Mathĩna macio mũcemanagia namo oro mũthenya, ona gũtingĩaga no gũkorwo kũrĩ angĩ, you know, wanathiĩ ũguo ũgakora mũndũ nginya nĩ araimwo mawĩra nĩ tondũ we nĩ single mother, na rĩngĩ ona nĩ kũrecirĩrio aya wĩra wao nĩ gũtunya, mahota gũtũtunya kĩ? Mahota gũtũtunya athuri. Aya nao matiendaga kuona atumia tondũ nĩ singles. Yani maũndũ macio. Ona arata aku magũkuaga atĩ arata aku acio mũikaraga nao. Arata aku nĩ mendaga nginya gũkuona wĩ ũkuhĩrĩirie bamĩrĩ ciao kana nginya mũthuri wao. Andũ a Ngai nĩ ndenda twarie nawe, ndenda tũiguithanie na inyuĩ. 0722 200 720 tũgũkorwo tũkĩaria 0722 720 0722 720. Tajirai nĩ mathĩna marĩkũ macio mũgeraga mũcemanagia namo mwita single parents? Wacheni tuongee. 0722 200 720. Mtoto wa Kiambu wenda nĩ mũritũ toka ondoka rĩngoro thĩinĩ gacanja moraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩra nyingĩ mana maeni titiganaga na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩra nyingĩ mana maeni titiganaga hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ũngarioranagia na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri. Jagua nĩ waigua horo nĩtũcemanagia maingĩ ona wanaregananie na nĩ thikũ nyingĩ kuma tũmenyananie nawe na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ũkiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ũkiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ũngarioranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri. Mato Selector wĩ wa bata. Nĩtwaragia mũno na thimũ na rĩrĩa tũrĩ hamwe no marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarwaga harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ũngarioranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri. Baba wa Eriki ũrĩa ũkwendete thĩna wanyu arũme mwerwa mamugaga nĩ kũhũthio ndũkarore icoka mũndũ ũrũme ti moko kana hĩa tiũraihu wa kanua kana ũrikuwa mĩhuko yake ĩrekere ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki tiũraihu wa kanua kana ũrikuwa mĩhuko yake ĩrekere ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ũngarioranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri.
ngedokeme nawe roro karigwo wewe wake otanatwa matua ambaga gwicirio kuruti yako cieko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario kũrĩ hingo ĩgakinya ũkona tarĩ mathara ũndĩ cieko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario kũrĩ hingo ĩgakinya ũkona tarĩ mathara ũndĩ hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ongarĩoranagia na maica matire season yege kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Endigathenge Geithia Manroge Ekũrĩa Kikuyu Gardens Wanja Asali mtoto wa Kiambu 90K Mera tu Kariswa Afro Country Music ndio hiyo sasa Geithia wa Meroli Mlachake Etagwo Wanja Asali mtoto wa Kiambu. Yes, rwĩmbo rwĩtagwo hihi nĩ ũkahota we kana we ũrĩ andũ arĩa agũkorwo ũkunyagira ũgatiga riũa-inĩ ũgatiga wacianĩkĩra riũa-inĩ oro ũguo wakunya ũgatiga riũa-inĩ wamenya nĩ atĩa ndĩrauga arũme nĩ mare understandĩra hau ũguo gũkunya na gũtigĩra riũa ũgakĩhana mĩthũ he nyoni ciarĩ kũrĩa gwitũ ciĩtagwo mĩthũ ndiũka kwanyu nĩ ciarĩ kuo mĩthũ ĩngĩ aingĩrire yarĩ mĩũru mũno yarĩ hatari na mĩthũ nĩ yagĩthiaga ũguo ĩgagĩthoga maũndũ na ndĩarĩ mĩthũ ndĩarĩ mĩega ona hanini. Anyway, thank you very much. Nĩ thaa mũgwanja na ina ndagĩka igĩrĩ gũkũ nĩ kwa Inooro. Good morning na ngagũcokeria ngatho. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, asante sana. Thengio nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ no tũrathiĩ wega. Ithari nĩ ndenda tũkorwo tũkĩaria na ndakwĩra ndenda twarie ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa macemanagio nĩ andũ arĩa metagwo single parents. Ndienda kuga single mothers tondũ ndauga single mothers ngũkorwo ndekĩra tu o gaturumo kana ndauga o aciari arĩa mena kana aciari a atumia aca ndienda ũhoro wa aciari atumia peke yake. Ndĩaria ũhoro wa aciari arĩa mareraga ciana marĩ aika. Nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ mũno mathĩna ona ũtangĩimagine mathĩna maingĩ mũno ũgakora amwe nĩ irumi amwe nginya family gathering matiĩtagwo arĩa angĩ ona matiĩragwo kana kĩ ndeto nyingĩ ciĩho ũgakora ndeto ici ciothe cikĩrĩ kũrĩa na andũ nĩ makoragwo mena mathĩna maingĩ mũno. So single parents nĩ mathĩna marĩkũ maya mũgeragĩra? Nĩ mathĩna marĩkũ maya mũgeragĩra mũrĩ aciari single? Mũgeragĩra mathĩna marĩkũ mũrĩ aciari single ta njĩrai? Kũrera mwana wĩ single rĩ? Kũrera mwana wĩ single gũkoragwo gũtariĩ atĩa? Kũrera mwana wĩ single gũkoragwo gũtariĩ namna gani? Rekei twarie 0722200720. Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products kũrĩa and butchery kũrĩa OJ Mebre Ruiru tuned in. Thank you muno. Jimmy wa kuma Munyange Mahiga Nyeri, thank you. Ona ndona mũndũ ũranjĩra rũmwe rwa Ndemethi, thank you very much. Thakĩra Bibi rwa Muigai wa Njoroge ũciĩtagwo Maina wa Ngara, thank you very much. Anthony Mũriũki wa Gathingie Karati na thank you. Nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Ndikana ũrathiĩ na mbere na kũgũra tigiti kũrĩa kwa Mpesa Maisha kamũira nyambĩrĩirie kuoya thimo nĩ tondũ ndenda kũigua mathĩna marĩa inyuĩ mwĩta aciari arĩa metagwo single parents mũragerera nĩ marĩkũ. Mathĩna marĩa mũragerera mwĩ single parents kũrera ciana mwĩ single. Nĩ njũĩ angĩ nĩ kũũrio ciũria itarĩ na anja nĩ ciana. Mwana agokĩra kĩroko agakwĩra mami niĩ ndaumire kũ? Mami niĩ ndaumire kũ? Ndaumire nako niĩ mami. Mũthee karĩ kĩ gũkũ no ithuĩ tũtakoragwo na mami? No we nĩ baba tu ũtũreraga. Ciũria ta icio nĩ njũĩ nĩ ithiaga ũguo ikanogia ona ikamakia aciari.
some of the challenges iria inyuĩ mũcemanagia nacio nĩ irĩkũ? Kehingũrĩre thimũ ĩyo ndahingũrĩra rĩu. Kenjigue woni waku. Hello Inoro. Wĩ mwega? Mwega mũno, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ, waku nĩ mwega? Mwega mũno. Karibu sana, tũraria naũ? Tũraria na Gĩcũkĩ kuma Ndaraca Nduja. Atĩ Gĩcũkĩ wa Ndaraca? Nduja. Karibu sana, nĩ kwega kũu? Mwega mũno, no mbura. Nĩ ũhoro mwega. Rĩu Gĩcũkĩ wa Ndaraca rĩ? Ta he ũhoro we nĩ ũcemanĩtie na ũhoro ũyũ thĩna ũyũ? Niĩ ndanacemania naguo ĩ. Rĩu mũtumia wakwa ngwĩre arĩ wa kanitha. Arĩ wa kanitha? Wa kwaya. Na ndũraiguĩka wega, ũraiguĩka ta kuhakuhĩrĩria thimũ yaku hanini. Yakwĩra atĩrĩ. Rĩu nĩ waiguĩka wega biũ. Arĩ wa kwaya. Arĩ wa kwaya? Wa kanitha mũno. Na tũgĩthiĩ wega mũno. Ngai agĩtũrathima na kana kamwe kairĩtu. Kaĩ wacoka ningĩ kũũra na nĩguo uma sawa? Aca ndiũrĩte. Rĩu atĩrĩ. Agĩcoka? Agĩtũrathima na kana kamwe Ngai. Rĩu ndagĩka ya mũico rĩ. Thiĩ ngorode Food. Food wa maso. Atĩ wa mahiga. Wa mahiga. Ngĩgĩa kahinda. Ũhoro igie gacainũko. Pole sana. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ. Kendiga. Aya, agĩthiĩ na akĩndigĩra kana ageka mĩeri ĩrĩ. Atĩ gegakĩ? Mĩeri ĩrĩ. Ngai atigire mwana na mĩeri ĩrĩ? Mĩeri ĩrĩ. Agĩcoka kwao? Akĩũra ona nginya thaa ici ndiũĩ kũrĩa athiĩ. Rĩu ona bahatirĩ. Mũkũrũ arĩ o haha rĩu nowe anderagĩra kana. Mũkũrũ nĩwe ũkũreragĩra kana? Oi, pole sana Ngai. Rĩu nguga nĩ Ngai. No ndaka rĩu ona ndũire nyũmba nĩ mũkũrũ ndĩmũcokagĩria ngatho nyingĩ mũno. Ndiũĩ ingĩrĩha. Mũkũrũ nĩwe ũkũnyitagĩrĩra? Niwe ũnyitagĩrĩra, ona nginya ndeka ĩno nĩwe ũheaga gĩake. Ona gũtuĩka ndirĩ na mĩaka mĩingĩ, ndĩ na mĩaka 27. Wĩna mĩaka 25? 27. No rĩu rĩ. Wĩra nĩ waremire. Rĩu mũkũrũ nowe ũnyitĩrĩire na nĩ wagĩbarũa endagia gabanda. Rĩu hoya o Ngai oke thibitarĩ, nĩ mbia ciagĩte macohi. Na ithuĩ tũgũkũhoera Ngai akũigue ihoya rĩu rĩaku rĩ. Marĩro iguĩka tondũ. Mwathani akũigue tondũ ũcio nĩ agwĩkire wega, ti mũndũ mwega. Tondũ ndugaga atĩrĩ. Nĩ maitũ rĩ. Ndiũĩ niĩ ingĩrĩha. Nĩ Ngai nĩ egũgwĩka wega na nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũrĩa gwathire na mbere. We ndũkaigua wĩna thĩna. Nĩ ona hĩndĩ ĩyo warĩ o mũgima, Ngai arĩ o hau nĩ oĩ thĩna waku. Nĩma tondũ ona gũprovide ndaprovide wega. No ndagĩka ya mũico atĩ ndakinya nĩ nderemererwo rĩ. Agĩgũtiganĩria. Ndiganĩria rĩu ona nginya thaa ici mũkũrũ nĩwe ũng'ang'anaga naniĩ na kaka gaka. Oi, pole sana. Rĩu kana kena mĩaka igana? Kana kena mĩaka 3 ndagĩka. Na nowe ũraprovide kila kĩndũ. Rĩu niĩ ona ũndũ ũrĩa njũragia rĩ. Niĩ ona ingĩenda o mũndũ wa wendi mwega andeithĩrĩrie tu na mbia ihũrwo MRI. Tondũ nĩguo nderirwo nyambe nyonekane thĩna wakwa wĩ. Ngai nĩ egũkũiguĩra tha baba. Wehorera ndũkaigue wĩna thĩna. Ngai no egũka, ihinda rĩake rĩakinya no egũka. Nĩguo. Thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ. Na rĩu cohi rĩ. Na kwenda makwa Ngai rĩ.
okorwo rĩngĩ he mũthikĩrĩria ũngĩenda kũndeithia ingĩmũhe kanamba gakwa andeithĩrĩrie hanini. Reke twĩke atĩrĩrĩ, ta ndũmĩra namba yaku harĩa ha SMS. Hangĩoneka mũndũ nĩ ekwandĩka SMS kana hũre, etia namba yaku ndĩmũne arĩ we. Rĩu ona gakredit nĩ kũrenga kararenga. Makabagia kũhe kanamba cohi na tafadhali. Weka okay, tu. 0705 0705 250 Tarakerege ate nĩ kĩ? 0705 250 260 250 849 649 849 649 849 8 yeah 49 yeah. Aya, sawa. Thank you muno. Thank you muno cohi. Mana nani kuthikagĩrĩria muno. Kuthikagĩrĩria horeirio ha. Na Ngai akũiguĩre tha baba. Nĩguo? Nĩma. Asante. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaria na ithuĩ. Asante. Thank you very much. Aya. No tũrathiĩ. We nĩ mathĩna marĩkũ macio geragĩra wĩta arĩa metagwo wĩta mũndũ wĩtagwo mũndũ single parent? Nĩ watiganĩirio, ingĩ ũhana mũthuri ta ũcio nĩ watiganĩirio nĩ bamĩrĩ yaku, gwathire ũrĩa gwathire, ona ndũmenyaga nĩ atĩ. 0722200720 we nĩwe ndĩrenda kũigua rũgano rwaku. 0722200720. Hello Inoro. We mwega? Mwega muno cohi. Karibu sana. Tũraria nao? Waria na Eunice. Eunice, karibu sana. Thank you muno Eunice. Ũrĩ okuo? Ndĩ na ũru. Rĩu rĩ mathĩna ma tũrarĩrĩria ma gũkorwo wĩ single parent, we nĩ ũcemanĩtie namo? Nĩ tũkĩire maũndũ maingĩ mũno na maritũ mũno. Ũndũ wa kwamũkwo nginya ũguo ũhoro wa kanitha-inĩ ũkona atumia makwamũkĩte. Haya, atumia magagũtiganĩria na nĩo mabataire gũkũnyitĩrĩra? Ũkona nginya kanitha-inĩ witũ ũrĩ na mwene. Okorwo nĩ bamĩrĩ tondũ rĩu ndũkĩrĩ na mũndũ ũngĩrwo akĩneane kĩrĩa kĩrendekana, ũkona nao matirĩ na wĩra waku. Ciana rĩu nderete ciana ciakwa ithano ciothe ikaigana na igathoma. Agĩkinya handũ ngĩrwara moko. No kwa Ngai mwega ngĩrwara moko ũrĩa wa mũthia atigĩtie ta mwaka ũmwe aingĩre form 3. No Ngai nĩ andeithirie kamũthithũ karĩa ndakĩigĩte ngĩhota kũmũtindĩka nako gagĩthiĩ nginya agĩthiĩ akĩrĩkia form 4. Ararĩkirie 2022. Haya, koguo rĩu we ndũrĩ mũrutwo wĩ thukuru? Rĩu ndina mũrutwo wĩ thukuru, no nĩwona mahitaji make mothe noni. Nowe moko makĩrehe thĩna biũ. Akorwo nĩ ciana nacio ciagimara mũndũ athiĩ wathiĩ nĩ matũũ make mamanyitire nao magĩthiĩ makĩriganĩrwo. Haya, matikũroraga? Matiroga nginya kũrora mamu wao. Rĩu hetwo handũ mburoti ngaheo nyũmba ĩmwe ndoragĩre andũ nyũmba ta kĩatĩ na ndirĩhagwo ona nduru ndĩethagĩre irio na naigua ndĩ mũrwaru moko. Rĩu no andũ yani macingo matha nĩ marĩ mathĩna maingĩ mũno. Na rĩu nginya kanitha-inĩ kũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩteithĩrio kũu ndũteithagio? Kũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio na ũkarorwo na ũkanyitwo wega. Rĩu makuona kũu mwena we ũtarĩ mũthuri gwaca woneka kwĩna mĩcemanio ũkoneka nĩ ũgĩthiĩ kũu ndũgĩthiĩ kwaria na athuri ene. Na gũtirĩ mũcemanio ũngĩgĩkorwo wĩ wa atumia atheri. Rĩu maũndũ macio nĩ makoragwo koguo na nginya arata arĩa mwatũraga nao rĩrĩa rĩngĩ wagĩthũkũma warĩ na mbeca ndwarĩ na cuguri na maũndũ me ndwarĩ na mathĩna, rĩu acio nĩo makwamũkĩte ũgakorwo ũtarĩ na mũndũ. Ũkũpaga atĩa na mathĩna macio, ũhotaga kũmahandle atĩa? Mathĩna macio nĩ maritũ mũno, ona nginya kĩbarũa nĩ ũgũthiĩ kũhoya mũndũ kĩbarũa wĩna mwana waku ng'ong'o akwĩra gũtirĩ wĩra. Angĩgũtua ndũrĩ mũthuri agũkwĩra gũtirĩ wĩra. Hĩndĩ nderwo nyume kĩhingo-inĩ atĩ nĩ gũthigana ndathiĩ gũthigana, nguĩte mwana ndĩna thĩna mũingĩ mũno, ndathiĩ gũthigana gũcoka igũke kũiywo. Ngai,
Na hindi uri urakwira nu ni mutumia mwenzako kana ni muthuri? Ni mutumia hingura gate ugwa kajira ngamwe ndenda hewira ore wothe gukogore utauma hanyine muri athigani ni muthigani wenda guthigana njuke kuiyo guku ya kuingata kihingo-ini mano kuite mwana ringi muraire ugu mutirite kindu tugeragira mathina maingi maigu no nake Ngai ndatutiganagĩria. Ngai ndamũtigaga. Ona tari uguo na njikarĩte uguo na ndĩ mũrwaru moko maitho maikaraga ona ndio matarĩ na ndundu igĩte umĩte uguo ndaumagara uguo ngathi ngona handũ mũndũ akahe gacembe ngari marĩma ngona magana makwa merĩ ũkangona cia kũrĩa na iyo kanyũmba nĩ hetwo handũ tũgeragĩra ruo rũritũ mũno. Pole sana na Ngai amũteithagie tondũ rĩrĩ ithuĩ andũ nĩ tũriganagĩrwo mũno na tukariganĩrwo mũno. Oi mathĩna maya nĩ mo ndĩramwĩra andũ nĩ maragerera maũndũ maingĩ mũno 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 maingĩ. Acio nĩ Joyce wa mama rwĩmbo rũrũ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria wega rwĩmbo rwega mũno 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 rwa Joyce wa mama rwĩmbo very nice rwĩtagwo wendo nĩ ũrirũ. No reke twambe tũcoke ndereti-inĩ atĩ gwathire atĩa nĩkĩ gĩathire na mbere we nĩ mathĩna marĩkũ maciongereire wĩta single mother? Macio nĩ mathĩna marĩkũ mayaongereire wĩta single mother? Niki kiugereire wita single mother? Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Wega muno. Karibu sana. Turaria nao. Mwari na Mwangi. Mwangi karibu sana. Karibu. Makwa na maithori. Ate maku niki? Makwa ni maithori maingĩ. Niki kiuru Mwangi witu? Nĩakĩenda tũmĩthiru rĩ. Ndakire ndogo na madam. Ikimenyaga kaniko. Ndagatwara kwa ni aciarire. Kari na kana kamwe kambia kai mwaka umwe na mĩeri 5. Na thutha wa mĩaka 2 nĩkagĩte ciana 2. Ngatua maitũ na kangĩ ngatua baba. No wĩra ũrĩa niĩ ndutaga ndĩ gũkũ Nairobi rĩ. Niĩ customer ciakwa 99% course nĩ atumia. Nĩahũrĩire thimũ gĩkĩmwĩra ndĩ busy, ndiũĩ nĩ busy ĩrĩkũ anyitire ndĩyo. Na tondũ maitũ nĩamũheaga karia rĩ, anjĩrie utajua haujui. Ndiũĩ ũrĩa ecirie kana nĩ ngoma ũrĩkũ eciririe. Akĩmũcerera hĩndĩ ĩyo. Iria rĩaheagwo rita 3 pande asubuhi. Kana gaka mũico kahĩrĩ. Nĩagacinire na iria acamũrire iria ĩgaitĩrĩria. Ngai mũtumia. Ciana ciega ciakwa ciathiri ciothe. Igĩkĩgwa na kĩndũ kĩrĩa hotire kwa mũciĩ ũcio. No ID na no gũthiathire. Ta bocoke thutha hanini ndaigua ta he handũ atũrũgia. Njĩra. Acinire ciana ciothe na iria kana acinire gaka mũico kahĩ ka mũico rĩ. Ka mbere acinire nake? Nĩ iria tũngĩ twari cukuru tũirĩtu twĩrĩ. Kana ndamũhingĩtie nako ka mwaka ũmwe na mĩeri 5 rĩ. Thaa ici kĩa grade 5. Okay, Tukagĩa nako ga PP2. Rĩu nĩtaniendaga kana nĩteithio ndaga tũrĩ othe. Gaka acinire na iria karĩ o muoyo. Gatiakuire hau we. Mĩeri 8 rĩ. Yathira yothe mĩeri 8 indo ciothe ciathira ciakwa ciathira iria karire ge thibitarĩ rĩ.
na ciama itu ciathira tondu ng'ombe teo ya muhe karia hau ni endirie na indo ciakwa cigithie nyingĩ baithe we ndakoretwo ndarĩa kĩama kĩa 1,000 na eciria turare na mũhiki ũcio narĩ customer na ciothe ciathira mwana ũcio nĩguo arĩkie kũhurũka thutha wa mĩeri 8 igĩtigwo ndĩ natharĩ ona titanatharĩ nĩ titanyingĩrĩte natharĩ mũthĩ ndĩrĩ mũndũ rũbe no ndĩciragia ũhoro wa mĩaka ĩyo thutha mĩaka ĩyo yothe 3 ndaraigua kũrĩa athire gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa mũndũ ũcio athire andũ ao bamĩrĩ yao nginya twanyitanire nao othe kuma hĩndĩ ĩyo athire ngĩmamenyithia nginya ũmũthĩ ũyũ nginya kĩhurũko kĩa mwana tondũ nĩ akĩhurũkire mĩeri 8 yagĩthira twanyitania na bamĩrĩ yao na ndaraigua nginya kũrĩa athire rĩu thĩna ũrĩa ngoragwo ho naguo mũnene mũno ndĩracokire natharĩ ngĩruci mwana na ngĩruci mũtumia mwana wakwa ũcio ũraigua mũkũrũ wa wĩbaĩrĩ ndakĩrĩ mwana nĩ amenyaga ũrĩa kũrathiĩ ũmũthĩ ingĩmũtũma cukari arehage tĩri nĩkĩ psychology nĩ yamũingĩria ũrĩa onire ona nĩ anjũragia ikarage njũrĩkaga kuna siku itafika tuone mam ina ndio mũthĩ ndingĩenda kwaria na mũhiki tondũ maũndũ mau mothe nĩ manyingĩrire ngona mũhiki ũngĩkorwo kipitĩre yarĩa mwana arĩ ĩyo nĩ yarĩire mwamenyanĩte na mũndũ ũyũ waku mĩaka igana kamũira mũhikanĩtie kana mwacemanirie na mũkĩoya no ũguo aca cioyanirie o ũguo igũrũ harĩ ndĩrĩrĩ mĩaka 37 ndamũhikirie 2015 na ngĩmũhikia nĩ anjĩra ndangĩenda gũikara gĩcagi taũni no wende mũno gũikara gĩcagi nĩgetha arere kagũkũ arere gacui gagĩgũkũ gacaũ na nĩ ũguo aranjĩra na niĩ nĩguo ndamũgũrire gacaũ ngĩmũtwara gĩcagi niĩ ndaiguaga nĩ ndohoyaga andũ arĩa akũrũ kũngĩra makanjĩra ũngĩenda kũgĩa mũtumia mwega tukahikie tũtũ twĩ gũkũ ũguo tũrarũga bĩnji tũrũga bĩnji by the way wĩna kana kamwe no goti gaku nĩ ũkũhe gĩtĩo tondũ nĩ wamwenda na wamwenda wenda kana kau gake niĩ nĩguo ndagĩhikire wendo ũgĩthiĩ biũ gĩkĩmũthomithĩria kana gakinya nĩwona rĩu thaa ici grade 5 nĩ agimarire oka gwakwa ndamũheire chance yarere kau tondũ gakĩrĩ ka mwaka ũmwe na mĩeri 5 kairĩtu nyinaĩ na nĩ oka gwakwa gakĩkĩra kairĩtu kangĩ gwĩtwo mami na agĩcoka mũico akarikirie nako agĩtuo baba kau nĩko atigire onoha pole sana nĩ ũndũ wa ũguo atĩ imagine na niĩ ndĩ wĩra ndĩramwĩra I'm very busy no sijui I don't know nĩ busy ĩrĩkũ atĩkire ciugo ciake cia mũico harĩ niĩ nake ciugaga nĩ ũgoka ũndirikane mũthenya ũmwe utajua haujui nĩguo akwĩrire na nĩcio ndirikanaga mũno thutha wa mathiko ciana nĩ ciakĩnjirire citorĩa gwĩcũwe cimũgeithie na chakuzangasa sana cũcũ rĩu nyina wa mũtumia kana iniro my mom iniro ndamatwara kũu nĩ ndakĩgĩire na mũrata o hakuhĩ neighbor family ciao na I was very late to know that tondũ kau nĩ kaũndũ ingĩamenyete tene itanahikania na erirwo mamu wa mũtumia ũcio wakwa ahikĩte mũirĩtu na timis ndarĩ na kanona kamwe no thutha wa gũikanĩra mũthuri ũyũ wahikĩire makĩgĩa ciana 3 cia airĩtu na mũthuri akĩhurũka no ũyũ wakwa ndarĩ mũciare mũtumia ũyũ ndahikirie ndarĩ mũciare
na mutumia uyu ni eyururirie muno itura kuri athuri aria ene na hau niho wakonekeire koguo wake wa kundari wa baba wao ona ndoe ithe ona thakame yo yake tiao ni eyururirie itura mutumia ucio mamuiniro na nikita negwetari thodi ndamenye ni ndiraria nawe niguo na hindi iria mutumia ucio amenyire urie kari muire tu tondu mutumia akwa aruto ni ndirakeri horo wake akinya grade 5 tura ni amenyire ing'ania uguo meragwo ni arata koguo ni horo wa matarore mwana ni ahanire ciana cia muthuri uria na hau niho mutumia ucio mwene muthuri waciarite mutumia wakwa ri ni amenyire rĩoria kĩũria mũthuri wake akĩtirĩ rĩu njiguaga nĩguo mũthuri akĩmũria atĩa atĩ ng'ania nĩwe wamũciarĩte mũthuri ndakani augire na ngĩgoka gũkũ rĩa hoe tũmaĩ na akaheo na ngĩgoka gũkũ etie kĩndũ na ko itarĩ hoe akaheo o hau makĩgĩa na korogoco guo mũthuri akĩũraga mũtumia haya nake muthuri wona wa mutumia akeita that unfortunately ndacokire kumenya thutha-ini kono ndoe ndikiahikanitie kundu ta kugwa thakame teyo na nikio mutumia uyu acokire gwika kiundu gike giothe haya iro ni karugano riu nie murimu uria ndinaguo muno ndiye ingĩhikania by the way tondu atumia othe nyonaga nginya muiritu ni muhikimo wa Joy no mami gutire mundu ungi tondu mami niwe wacokire guikara na mutumia na mwana uyu wothe thibitari ona cina mwana ni kurorire na mami ni guthia thire akigua gabu agithia agikora mwana ni akomete hau nginya kila kitu sehemu yote ya nyeti ya mwanaume mpaka kitofu mpaka kila kitu ilikuwa kwa tumbo ilikuwa empty no mwana araikario gomerie na afucoragia maitho ndakuire no niĩ kono niĩ ndetĩkĩrĩtio heo chance ya mũico thiĩ kwĩ thibitarĩ kwĩ mwana ngome nake ndeka ithatũ niĩ ndangĩarĩire indo ciakwa ciothe acoke ahurũke na ndagĩtarĩ nĩ anjĩraga my brother hapa tuko 50-50 lakini my mom is a nĩomĩrĩirie mami nĩomĩrĩirie biũ pole sana na Ngai tu agũteithie tondu hau no Ngai tu ũngĩgũteithia rĩu niĩ ngwenda kwĩra mũndũ mwanake ũranjĩre na kairĩtu kahuana kana hau arenda gũgũithania ingĩenda kwĩra mwanake mũnini ũkwenda kũhikania no ndĩmwĩrire ambe agĩe na mwanake kana agĩe na ndũgũ ya neighbor ya ũcio arahikia ambe amenye ũrĩa arahikia nginya kuma kwĩ maneighbor tondu ũcio rĩ ati aramuheria nigetha amuhikia anja ndirikaga ni amuteithie tondu ni ndacokire kumenya thutha-ini tondu kono ndo ndingĩetĩkĩrire ũguo gwathire noigua mũrimũ ũrĩa ningĩ ndĩnaguo ningĩ wa psychology kana gaka ndĩgatũmaga cukari gakarehe no karehe igata no karehe no gathi gacote mũthanga naku karehe nĩ kũrekia karekirie raini kana nĩ atĩa gwathire na mbere kiundu konire ri nĩ gĩgĩtũmaga gatuĩka top 5 thukuru no mwico gacokire gũkorwo nĩgo gweka mũico na ciana icio ndacieheria thutha wa mathiko ndacieheria na kũrĩa scene na kũrĩa gwakoragwo kwĩ maũndũ-inĩ mau rĩ gĩcagi rĩ ndakarehire kwĩ my sister rĩu mena ciana cia my sister ndĩronaga gĩ-perform na no marathiĩ oro wega rĩu niĩ ũrĩa ingĩhoya mũno mũndũ wa wendi mwega anjarĩrie na njĩre ũũ mũtumia ũcio ingĩcemania nake hapa kwa hapa rĩ ndiyo nĩ emotion irĩkũ I don't know how I can control my emotion tondũ nĩ yanga nĩ kĩũndũ kĩhanikire ngoro-inĩ gĩtakahona kĩronda nĩma na noguo nĩ kĩũndũ kĩritũ
agicoka agituma nginya mene mundu ungi nginya ona ngeithie mundu ucio agitete taru 99% ya my customer to nginya ndaruci mai wira uria ndutaga ri customer hota kunjira welcome karibu ingia ndani no ndingira kwa mutumia ucio ni nguthie niguo tondu nguona o akakijika tondu ni ngiekire uguo riu kiundu kiu ni kianyingirire muturire wakwa nginya ciana ciakwa igiko tari ni cia hingirwo kaundu rona gatuba-ini rona hingira wina nduma ndungihota kuona utheri tondu kwina utheri no I don't know I can explain by no ngai agite-ini tondu ngindamaru ciana icio niguo no riu ri kinya uhoro ucio wekikire ri brother miaka ni 2025 mwaka uyu 2020 miaka 3 mithiru ni 2022 ni 2022 mweri wa 6 aya riu ri kiundu ta kiu gikikire mundu ri nikioyaga ihinda no ta kirema indu kirema ona ungitinio handu nigikaraga no kiria ngukwira ni atiriri we wi mundurume itiguo pio na mundurume kwiragwo ni wa Ngai na riua ona thikiria ngwihoro ona tiga nie ona tiga ni ciana icio ni ndabangite gutuika cukura Nairobi kana njuge nie mucie wendia tuindo twakwa tuothe nie njure mucie uguo no ciana nicio ndonire na my mom ona my mom by the way ni twarorire pressure mami ni arorire pressure mami athia na ndawa cimu kana ni provider wake tondu nino ni ngihota kumenya ni giatomire agere mau mothe niguo na nina ni wiro ria ndutaga heri mwe pressure kinya ikambata no yakwa ndikinyete ya ndawa ndagitani akajira nduranyua to mai na ngakua mai na cuba na mai by the way mai ni controllable yani na ndahota guthii na tuo ni hota ni menyaga sawa niguo ni cokaga ni by the way ni gacoki ni ndenda gutuka cukura na Nairobi kana njure muci kana ndeyurage no tiga ni ciana na my mom niguo those are my warriors riu ri thikiririo ria ndirakwira riu we ndakwira mundurume ni wa Ngai na kuhona no urihona ngoro yo yaku no irihona no ona korwo no kirema no kirithie na no kirihona riu kiria ngwenda wike ri nigetha ungihota ni uthia kanitha pio ni thia kanitha no ndetikira kwiyariwo ndeyaria hariwe riu ri uguthie o kanitha ona no wage guthie ria uikaine muno ucarie kanitha i haraihu hanini wona wathie kanitha i haraihu hanini ri ucarie mutungatiri uria urona ngoro yaku ni iretikira kana muthuri wa itura uria urona ngoro yaku ni iraigua ni iraigua mundu ucio ni mukinyaniru no ucie rugano ruu rwaku nake wona wacia nona riu ta thaa ici ndu atwariria utwaririe riu no wamba kuhona o gacunje kanini riu ningi wathie wacaria muthuri ta ucio mwarie nake ri urithiaga ukihonaga gacere o kanini na gitumi kiria ndirenda we uhone mbere ri ni tondu we wahona ungihona mbere ciana ciaku nacio cihonaga ciona ithe mwega koguo ndahona maundu mothe ni mekwagira yes no urakihoya Ngai nduri ikaraga no kahoya Ngai riu uguthie o kahora we wahona ciana ciaku riu nicio cigucoka ona cio cihone riu na nikio ndirakuhoera na ngakuhoera wega Ngai akuiguire tha Ngai agwike wega na iguru woguo wothe ri Ngai akuhonerie ciana tondu no amenya itire na mahitio na hanini amen tondu ruona maroria psychology handu ha mwiri ruona maundu ta mau na nimekuhona ndukaigwa wa maka no
mekuhona ma kiria urabatara gwika kia mbere ni kwamba we mwenyewe ucarie mundu na muno nikio ndakwira mutungatiri mundu wa mutungatiri kana mundu yani muthuri wa itu muthuri wa kanitha-ini mundu gukuonereria njira uria ungihota gwika atia gwicokaniriria maundu ni ma Ngai mokaga kahora na mothe makoraga rume ona rumeno riu rwi ngoro yaku ati waigua no wike mundu uru ndukeike uru kana ndugeke mundu uru ona mungigacemania ri ndukanatindanire nikio ndakwira wambiririe na process iyo wambe uhone ni kuoya ihinda nawe oguo rathi uhonete noguo ciana ciaku irathi ihonete niguo nema okay ona gisemani na karusiu kana othaisi in time ri I can assume are innocent kana demurekera ogwekire kana wambe utigane ona tiga kumurekera we tigana nake thi ona ungimuona ni woria gerere no ume uthi tondu mungigicemania ni ugwika uru na ugutiga ciana ciaku ikiria thina wikore wi maundu-ini mangi riu ri teka guo twarikanira niguo niguo baba na ona Ngai turakuhoera muno na ni njuyo na muthikiriria ni athikiriria rugano rwega mundu othe tiragia maru mundu othe igwikaga ni Ngai mawe make makiana ihenya niguo ndetana thank you na twakena ni we gwika kumwaga na ino rirathimo amen thank you niguo gukorwo kuhana haya reke tuthie na mbere ni mathina mariku uragerera wi kindu gigwitwo single parent ni mathina mariku mamwe uragerera wi single parent as a single parent ni mariku uracemania namo hello Inoro yes we mwega karibu sana turaria nau Sergeant Maina karibu sana anyabe itana dogo chagira ndege kidumuri akutu anaje semani na mundu wake ucio wale wake ndo yoro kuri ugoro na kutigirira na ndoguo twamwira ndagatite gwikari cĩnji iyo na ti njega ona hanini tondu agutiga ciana riũa-inĩ one ciana no nginya nona niguo nĩma rĩu ngĩcoka ndereti-inĩ njirie atĩrĩrĩ Sergeant Maina nĩ athiĩ o rĩrĩ araingĩra ndereti-inĩ amenda haya nĩ thaa 7:38 na nĩ ihinda rĩega rĩaku kũingĩra kũrĩa kwa Mpesa Maisha angĩkorwo ndũrĩ ũragũra tigiti waku harĩa Mpesa Maisha ũgũre oro rĩu paybill number nĩ ĩno ya 525241 account name ndĩrenda wĩkĩre kiugo-inĩ oro ũgũre tigiti waku hau na ciringi 100 maũndũ makorwo me sawa sawa nĩ mathĩna marĩkũ ũragerera kana ũgereire wĩta a single parent hello Inora hello wĩ mwega hello wĩ mwega muno yes turaria nau uraria na Nancy Muthoni karibu sana nderetio nĩ njega muno nĩ ndakũigua Nancy witũ nĩ wanjigua nĩ wega biũ mbere ya kũingĩra ndereti-inĩ rĩ nyambe ngwĩre no mũtumia ũrĩa wa Jesse ndakorwo ndoya namba yaku rĩu ngwendaga kwamba gũkwĩra ũguo njĩtĩkĩria rĩrĩ ngakũhũrĩra tondũ nĩ ndamĩsave rĩ ngakũhũrĩra rũciũ kwĩ mũthenya nĩguo nĩ ndakena rĩu reke ngũteretere tahe ũhoro mama niĩ ndirĩ single no single mothers nĩ monaga single father rĩu tũraria ũhoro wa single father othe nginya single mothers niĩ rĩu tondũ ndirĩ single father ngũkwĩra ndĩ single mother wa mũndũ wakuire mũiru wakwa hello nĩ tũrakũigua Nancy na agĩtiga kana ka mweri ũmwe kana kau ngĩgĩtigĩrwo nĩ thirikari ngĩrwo nĩ niĩ ngũkarera nĩ ndakarerire cohi witũ
na single father ũcio ithe wa kana kau nĩ ndamũheire gĩtĩo kĩnene mũno tondũ ona akuĩrwo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩho tondũ mũtumia nĩ ndawa anyuire rĩ atigĩirwo twana tũtandatũ rĩu gaka kamwe nĩ ni ndarerire ge kana ka mweri ũmwe nginya gakanyongaga nyondo ndĩ mũkũrũ ũguo na kana kau tũratiganire nako rĩu kagimara kena mĩaka 30 ena mĩaka 30 ithe nĩ agereire maritũ ngwendaga kũnyita mbaru ũhoro ũcio wa maũndũ marĩa mageragĩrwo nĩ athuri acio matigwo kana mũtumia ũcio watigwo tondũ nĩ ndakĩnyitire itemi rĩu nĩguo mũthuri ũcio nĩ arerire twana tũu twake ngamũcokeria ngatho tondũ mũthuri ũcio arerire ahuhaga irio na gatairũ ndarĩ hĩndĩ atigire twana tũu twĩ tũnini nĩguo na rĩu nako gaka ndakĩrerire tũtiatiganire nako ndagakua mweri wa mbere nginya mĩaka 30 tũratiganire nako kagimara rĩu mũndũ mũgima rĩu nĩ mũndũ mũgima nĩ kĩmwana kĩega nĩ ona rĩmwe nĩ kĩanjĩraga nĩ ngagwakĩra kanyũmba no nĩ gĩakĩagire hinya ũcio na rĩu ngwendaga gũkĩũmĩrĩria mũthuri ũcio wĩ mbere atĩrĩrĩ no gũkorwo Ngai arĩ oho mũtumia ũcio wake agĩka gĩko kĩu gĩa gũcina kana nĩguo nĩma na nĩ arĩ ho rĩu ningĩ ararora twana tũtũ tũtige koguo mwanake ũcio erwo eyũmĩrĩrie na arere twana tũu atekũrora tĩri ũrĩa kana kamũrehagĩra nĩguo nĩma kahota gũgatuĩka ũteithio wake thutha tondũ rĩu niĩ ndarereire gaka gakwa rĩ nĩ arakũrire no nĩ aragĩcokire aratũtiga mwaka ũngĩ no nĩ mageraga maritũ niĩ ngwendaga kũnyita mbaru atĩ nĩ mageraga maritũ nĩguo nĩma tondũ ndagĩkwĩra niĩ ndirĩ single mother no nĩ ndakĩrĩ single mother tondũ mĩaka 30 yarĩ mĩnini aca mwana ũcio ndamũtwarire ikarĩ ndagũrĩrwo gakuo anyuaga iria toguo ngũiguaga iria rita 3 mũthenya nginya agĩkũra wega mũno nĩguo koguo ũmĩrĩria athuri acio mere ũrĩa ũtigĩirwo ciana arere ta ũcio warerire kau gakwa ta ũcio ndarereire nĩguo na gĩtĩ kĩu gĩa atumia acio tondũ no ndĩkĩmonaga kũrĩ mageraga maritũ mũno arata akwa no twaranĩria nao ngamera ta kĩbare iyo na niĩ hana ta inyuĩ nĩ ndĩrarera rerai ciana cianyu nĩ mũgũteithio nĩ Ngai nĩguo nĩma rĩu ndakena nĩ kũigua thimũ ĩyo na ndagĩcangĩra ũguo thengio mũno na ndakena na no wega ngwĩre nĩ ndoya namba yaku na nĩ ngakũhũrĩra rũciũ mũthenya nĩ ndakena nani nĩ ũndũ wa kũmĩoya tondũ kĩronda kĩrĩa ndagĩkĩrirwo gĩtikĩrĩ ngorocohi witũ nĩ ndĩramenya ũguo na nĩ ndakena akorwo nĩ wamĩoya tondũ nĩ ndamĩoya nĩ ndona nĩ ndaikĩrio maita merĩ kana matatũ ndamĩsave rĩu tondũ nĩ ũtukũ tũtingĩkĩaria mũno reke ngakũhũrĩra rũciũ tũkĩarangie niĩ nani no njetereire Ngai na Ngai nĩwe na ũcio ũngĩ nĩguo Ngai nĩ egũka ndũkamake ndũkaigue wĩna thĩna sawa rathimwo mũno na athuri acio momĩrĩrie ona atumia acio atige nĩ momĩrĩrie tondũ kũrĩ na angĩ matigĩtwo mbere ta mũtumia ũrĩa wa Elija nĩma mũtumia wa Elija atigirwo nĩ ũrona akĩrwo aruge kamũgate atumia acio momĩrĩrio merwo tigithũ nĩ ikũiyũrio nĩguo athuri acio nao merwo marere ciana icio matigĩirwo mategũtangatanga tondũ ũcio wakwa korwo nĩ atangatangire ciana icio itingĩakũrire nĩguo nĩma na nĩ twaria rĩu thengio mũno mũthenya mwega na kana ũtukũ mwega asante nĩ ũgakĩhũrĩra nĩ ngakũhũrĩra rũciũ thank you no haya good hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 45 thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 45 tũraria ũhoro wa mathĩna marĩa mageragĩrwo nĩ andũ arĩa metagwo single parents hello Inoro kwerwo atĩa mũndũ ũgwĩtwo Emma karibu sana atumia titherũ mahana nyamũ titherũ yathikĩrĩria niĩ nĩ ndamaka mũndũ andĩkĩna mwana ake na nĩona biũ nĩ mwana wĩciarĩire
Tombe tutigane na icio Emma tombe tutigane na icio we mathina mari ogeragira ni ndiakuigwa ndirauga atiriri mathina mari ogeragira wita single mother ni mariko Emma ni athie ndirenda tutinde tugicugurikana ate ninge tugicoke gukiaririria cia mundu na onake no gucontribute agawe njira experience yaku ni mariku macio ogeragira wita single parent ni mathina mariku macio ogeragira wita single parent. Hello Inoro. Yes, we mwega mwega muno we. Karibu sana, turaria nao. Muraria na Ndirima Njuguna. Karibu sana. Asante. Riu ri ni mathina mariku hihi wanacemania namo we? Mathina ni maingĩ mũno. Nĩ ngoretwo ngera ndĩ single kuma 2018 up to now. Nĩ njũĩ kwanja arũme me mathina maingĩ mũno. Tondũ arũme matihotaga kwĩyaria ti ta atumia. Matiraga na ũndũ wao ngoro-inĩ. Nĩguo. Nĩ twagĩire na kũhĩtania na mũtumia tiko akuire. Nĩ kũhĩtania kĩmũtũrĩre agĩtiga ciana ciarĩ nini mũno mahinda-inĩ macio. Tondũ karĩa karĩ kanini gũcia karĩ na mĩaka ĩrĩ gatingĩrĩte nginya natharĩ. Nĩguo. Na mathĩna marĩa kwanja ma mbere makoragwo mũno na arũme, mũndũ nĩ akoragwo na kũmenwo nĩ arũme wenzake. Arũme wenzako nĩo mambaga gũkũmena arĩa mena atumia. Tondũ ndũkoragwo na ihinda rĩa ũngĩaria na mũtumia onagwo tarĩ we kũmũtunya ũrenda kũmũtunya mũtumia. Na second wathiĩ handũ harĩa hena mũcemanio rĩ kana handũ harĩa hena andũ rĩ onagwo wĩ mũndũ waremirwo kũrũgamia gwaku na matekũmenya kĩndũ kũrĩa wagereire. Ũreri wa ciana nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ ũrendwo ũkorwo wĩho na ciana ikagĩa mathĩna, nginya ciana nĩ igĩaga mathĩna maingĩ kũrigwo nĩ kĩĩ gwitũ ũtarĩ na ma. Rĩu nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno na arũme makaremwo kwĩyaria, na nĩkĩo ũrona arũme aingĩ rĩu marahota kwĩyaria handũ haha ũguo matarona. Nĩguo. Ũcio uma hau mbere yakwa. Nĩma. Rĩu na atumia arĩa mwathiĩ matigaga atĩ nĩ magũbĩrithia magĩthiĩ matigaga rĩngĩ makũhata. Nĩguo. Na magatiga meka maũndũ atĩ ũkũgwa nĩgetha ũtigwo kĩmwega. Wambe ũcambe itũũra. Ũcambe itũũra, ũnyararwo itũũra, wage nginya kĩndũ kũnyitĩrĩra ciana kĩo nĩgetha oneke tarwo ũrakũnyitagĩrĩra. No kũgerera ũndũ ũcio arũme rĩu nĩ kwĩhinyĩrĩria mehinyagĩrĩria mũno. Na nĩgetha mahote gũtobora. Nĩguo. Nĩ gũkoragwo na ihinda iritũ mũno. Koguo macio mothe we ũratwĩra nĩ ũgereire first hand nĩ ũmoĩ? Niĩ kuma 2018 nĩ nderete ciana tondũ gatigirwo kana gataingĩrĩte natharĩ. Nĩma. Na first born nĩ hĩndĩ angĩinaga form 1. Koguo ndĩna experience ya gũkorwo ndĩ single mĩaka rĩu 7. Nĩguo. Na kĩndũ kĩmwe gĩtũrĩaga nĩ kũnyararwo we cako. Tũkoragwo na ndũgũ na arũme. Tondũ handũ hothe harĩa wĩna itũũra rĩ ũhanaga ta mũndũ wetigĩrwo. Nĩguo. Koguo ũkoragwo wĩ mũndũ kaingĩ ũrehania wĩ ika. Nĩguo. Andũ arĩa me itũũra makonaga ta waremirwo kũrũgamia mũciĩ ndũrĩ ũtarĩ mũndũ mwega. Na rĩngĩ marĩa wagereire we no we mwene gwĩkĩrĩa wagereire. Na nĩ ũkĩarũme tũtikĩrĩa kwĩyaria. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ ũhatagĩrĩria mũndũ ngoro na gĩkĩro kĩnene mũno. Na rĩngĩ nĩkĩo wonaga amwe nginya makaga kĩrĩa kĩa maica kĩa mũtũrĩre. Magakorwo matirĩ na mũtũrĩre mwega menaguo. Nĩ ũrĩ weciria kũhikania rĩu thĩinĩ wa mĩaka ĩyo yothe 6? Ndiĩ ndeciria gũkorwo ngĩhikania tondũ ngĩheana karũgano gakwa kana hanini harĩ tondũ ndagereire hĩndĩ ndakĩrĩ mwana through aciari mũthenya nĩ ahikirie mũtumia wa kerĩ ndĩ o mũndũ mũnini.
wa mukorogo ikoro murwaru na ni hari to tuingi ndathomire mari maisha-inĩ maitũ nĩguo ndirĩ ndakorwo ngĩgia kũhikania rĩu kĩndũ kĩrĩa njĩkaga rĩngĩ ndanakĩgĩa na ndũgũ no wagĩa na ndũgũ warora kĩrĩa mũndũ ũcio rĩ kaingĩ ũkona ndekũhota gũkũrera ciana ũkona nĩ mũndũ ũtarĩ na bata na ciana ciaku tondũ atumia aingĩ wĩ mũthuri ũngĩgĩa ndũgũ na mũtumia rĩ kaingĩ okaga nake kwĩyoera kĩrĩa hihi angĩona tondũ nĩagaga na imani nawe na akona ũrĩa atagacoka koguo okaga gũtaha koguo kuona mũndũ mũngĩteithania rĩ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ hinya mũno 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 makĩria nĩguo tondũ aingĩ ona nĩ makwĩraga mũndũ waku nĩ njũĩ no agacoka koguo ũrĩa muoyana nake nĩ gũtaha okaga gũgũtaha kwĩhurĩria ũrĩa atanoka koguo mathĩna ma arũme kwanja arĩa cingo nĩ makoragwo me makĩru na gĩkĩro kĩnene na kũremwo kwĩyaria nĩguo rĩu ona kĩrĩa ingĩhoya rĩu niĩ hakwa kĩrĩa ingĩhoya rĩ hoyaga ingĩona mũndũ mũtaaramu ti pasta noguo nĩ pasta wa ũhoro wa ũtaaramu nĩgetha ũhote kwĩyaria na mũndũ ahote gũteithia ũrĩa angĩhota gũthonga mũtũrĩre-inĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ na gĩkĩro kĩnene nĩma na gĩkĩro kĩnene thengio mũno na nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno mũno ũngĩcaria ona haha nĩ tũkoragwo twĩ nao amwe na nĩ njũĩ wĩ mũthikĩrĩria woma waracũria ndĩmĩthikagĩrĩria mũno tondũ mathaa maguo aingĩ kaingĩ ona arũme aingĩ wona makĩhũra thimũ aingĩ ona mationaga toro makoragwo magĩkarania rĩu we ikaraga oro haha kuma kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũgũkorwo twĩ na mũtaaramu na no woe namba yake ona no mwarie nĩgetha ona gũcia idea nĩ ũyũ ũcio ndakũĩ nĩwe ũramwĩra ũrĩa gũikarĩte koguo ndangĩkũjudge na ndangĩgũkua ũru nĩguo koguo we ikara oro haha na ũthikagĩrĩrie tabarĩra ĩno mũno na ona iria ingĩ ndĩmĩthikagĩrĩria mũno na no ũgũteithĩkĩra haha baba nĩguo asanti na Ngai agũteithia ũrere twana tũu amen na maũndũ makwagĩrĩra ũguo noguo tũngĩkũhoera amen asante sana na thengio nĩ tondũ nĩ waria nĩ tondũ andũ aingĩ tawe maragerera o tawe na maiguĩte he mũndũ rũme ũngĩ waria rĩ githĩ matikuona thĩna wao to waika menaguo nĩguo thengio mũno wĩkĩte wega mũno asanti hello Inoro kwerwo atĩa Emma nĩ kĩrĩa kĩra nĩ network alright ta njĩra ndĩrauga atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ network ona niĩ rĩ hanagerera ta njĩra to nĩ njũĩ karũgano gako kidogo nĩ ndĩrakũigua Emma nĩ ndanagerera mau tondũ ithe wanje ngandigarĩ rĩu niĩ nderuo nĩ niĩ njũĩ kĩrĩa kĩamũrĩa na rĩu ndatigĩirwo kana karaga hello ngwĩciria raini ĩno ya 0735 ngwĩciria ĩna gathĩna no nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩmĩroraga nĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 6 gũkũ nĩ kwa Inoro angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrokĩra karibu sana njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth tũraria ũhoro wa mathĩna marĩa mageragĩrwo nĩ aciari arĩa twĩtaga single parents kana nĩ athuri kana nĩ atumia angĩkorwo wĩna thĩna ũragerera kana ũgereire rekei njigue kuma kũrĩ inyuĩ 0722200720 nĩ mathĩna marĩkũ macio we ũragerera wĩta mũciari single parent unapitia nini mathĩna macio ũragerera nĩ marĩkũ nĩkĩ ũreciria ũragerera mathĩna macio 0722200720 hello wĩ mwega hello kwerwo atĩa wĩ mwega Ni mwema muno baba Kashira na Wambo. Mimi niko salama kabisa. Turaria nao?
Ũraca na Joy kuma Gĩtengera. Joy, karibu sana. Gĩtengera nĩ kwega? Nĩ kwega mũno. Ndatũra ndĩ cambĩki na hau gatene. Aha. Bakũrwara ngĩamba kũhurwo gũtiga. Ngai nĩ akũiguĩra tha. Gũtiga nĩ gũkĩremwo, nĩ kũremererwo. Ngai nĩ agũkũiguĩra tha, ndũkamake. Na nĩ anjiguĩrĩire tondũ nĩ ndakĩhota gũkĩũrutĩra na gũkĩhũra. Good. Karibu sana. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ũrĩa tũgeragĩra maũndũ maritũ. Rĩu niĩ ndarwarire. Rĩrĩa twaikaragwo nake agĩkĩũra akĩona ta itakũhona tondũ ndambĩte kũgũthwo nĩ stroke. Ndarĩthondekwo mĩaka 7 rĩu ndĩrakĩhonire. Ngĩhota kwĩrũgamia rĩngĩ. Agũtigire warwara? Andigire ndarwara kwata ndĩ mũrwaru mũno. Rĩu ndũra ndĩ nyiki ũguo ndĩ mũrwaru. No ndiragĩtetia Ngai tondũ no akĩndeithĩtie tondũ nĩ akĩndutire hau. Rĩu haha 24 kĩrĩa haha korona nayo yoka ĩkĩhutia. Rĩu gĩikaraga ũguo itakũigua wega na gũtirĩ mũndũ ũrandora. Ciana citũraga kana nĩ athire nacio? Nĩ athire nacio? Aca ndĩ ũmwe. Arĩ mwanake. Rĩu mũndũ akũrwara ũguo gũtirĩ mũndũ ũmũrũmbũyagia na mũndũ amenagwo nginya nĩ andũ ao nginya nĩ ciana. Ndakũroraga nĩguo ũrenda gũtwĩra? Njikaraga ũguo ndĩ wika. Na Ngai wakwa tondũ gũkĩrwara ndũrahota ũndũ rĩ. Ndarĩ mũruti wa biacara mũnene gũkũ na andũ nĩ manjũĩ mũno. Rĩu biacara ciakwa ndakĩrwara igĩthũkanga ndarĩ na ta mĩkawa ĩna. Na mĩkawa yakwa o mũkawa wakoragwo na mbucĩrĩ nĩ njohagĩrĩire mũno ũhoro wa mĩkawa. Rĩu ndakĩrwara nona wĩra wa mũndũ thũkaga wĩroreire. Nĩguo. Na ndũrakĩhota gũthiĩ. Rĩu ĩgĩthũka yothe. Na mũthee nake akĩyohora? Aca na ndiĩ kũrĩa athire niĩ nĩ athire. Na mũikaranĩtie hihi ihinda rĩigana atĩa nake? Mĩaka mĩingĩ. Tondũ niĩ ndĩkĩrĩ cũcũ. No ndikĩũragia tondũ Ngai akĩrĩ ona niĩ. Nĩguo. No rĩu thĩna wakwa umire ndoka gũkũ ndanjia biacara rĩ. Ndagũrire mburoti twatiganĩte nake tene niĩ tũkehanĩrĩra ngoka gũkũ. Ndaikara menya kũrĩa ndĩagĩũka. Rĩu akakiuga nĩniagĩra ngĩmwĩra ndigũgĩthiĩ tondũ nĩ ndakĩambĩrĩirie kũgĩa maũndũ makwa gũkũ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩgũra mburoti na ngĩanjia gwaka. Rĩu rĩrĩa ndakire nyũmba tondũ yakoretwo ya ngoroba 4 ndendaga ndĩkie thĩ. Rĩu ndĩkie thĩ nyingĩre kũu kũngĩ nyambatagie ndĩkuo. Tondũ biacara icio nĩ ciakĩheaga mbeca mũno mĩkawa gũkũ nĩ ĩrĩkĩrĩ wĩra mwega. Rĩu thutha twambatia nyũmba tũkĩoha haha igũrũ rĩ cate haha igũrũ nĩgetha twambate na igũrũ rĩ. Rĩu hau nĩho nyũmba yakwa yagwĩrĩire ĩkĩmomoka ĩgĩkindĩra na thĩ. Rĩu ndiĩ kana nĩ meciria mau manyitire itakũmenya. Nĩ mandehire thĩna wa kũrwara ũguo. Magĩkũ affect? Ngĩkora ndahutio nĩ stroke. Thondekwo mĩaka 7. Rĩrĩa ndaiguire wega ngĩhana ta ndahota kwĩrũgamia ningĩ korona nĩwe ĩkĩhutia. Nĩyo yakĩendaga mũndũ wĩna gathĩna. Rĩrĩa yahutirie kuma hĩndĩ ĩyo ningĩ ndirĩ ndehota ngĩtigwo na nabu cia mũgongo. Rĩu ndihotaga gwĩka ũndũ no ndĩkĩhokete Ngai tu. Rĩu ona ithuĩ tũgũkwĩra ũguo Joy witũ
na tukwire ati agiko Ngai ni akurutite kuu guothe ri niguo ndagĩtarĩ wakwa ũrĩa athondekaga njĩraga atĩ nji yakwa nĩ wiki tondũ niĩ ndi andũ arĩa anene athondekanĩte mĩaka 30 na ndarĩ ona mũndũ nji ona wiki ahotete kwĩruta stroke-inĩ no niĩ nĩ ndakĩhotire o gũkĩrũgama rĩngĩ agĩkorwo Ngai nĩwe ũkũrutĩte kũu guothe korona ĩroka ĩragũkora no yagĩkuire andũ kĩhĩri na rĩu we ũrĩ oho rĩu ona Ngai ũcio wagũthondekeire maũndũ macio mangĩ mathire kana mambĩte kũrũgama rĩ akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ arakũrora koguo kĩrĩa tũgũkwĩra rĩ ndarĩ cambĩki mũno hĩndĩ ĩno ya Ciro na Cikũ no ũririkane hĩndĩ ĩyo ndĩramaririkana wega biũ macambĩki a hĩndĩ ĩyo nĩ manjũĩ ndetagwo Joyce wa Kitengela na rĩu Ngai agũteithia kũhe hinya ona thaa ici tũkwenda ũthiĩ na mbere na gũkorwo wĩ cambĩki Ngai akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ũtwaragĩrie tũigua wĩ hau rĩ indo ĩyo ta hĩndĩ andũ agĩtũraga na maruo maingĩ ũngĩhota kũhũra thimũ rĩngĩ ndũrĩ kĩrĩndĩti rĩu Ngai nĩ ndawa iria ngĩnyuaga nĩ cia goro mũno waigua biacara nĩ ciagĩthũka ndũrĩ kĩ ndũkamake rĩu kumania na rĩu ona ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkũhoera na maũndũ nĩ mekwagĩra biũ Joyce witũ wa Gĩtengera na hoe nĩ ũrangenirie mũno rĩ nĩgũthikĩrĩria mũtumia ũyũ ahũrire thimũ arauga ndahotaga gwĩka ũndũ atũraga e mũrwaru ndarĩ mũndũ wa kũmũrora Ngai agũtũrĩrie ngoro ĩyo tondũ ona gũthikĩrĩria mũndũ rĩ na kũmwarĩria ũguo rĩ nĩguo ti andũ aingĩ a rika rĩaku mahana ũguo thengiũ mũno na Ngai atũteithie na atũiguĩre tha maũndũ makome sawa no tũhũragĩre Joyce Ngai agũteithie ũgĩe hinya piũ ũtũhũragĩre nĩ tũrĩendaga kũigua ũrĩa ũhana nĩguo ndĩhũraga rĩu rĩrĩa ndakĩona gakĩrĩtĩki nĩ ũrĩonaga nĩ ũndũ wa Ngai ndũkamake mama geithie macambĩki mothe moĩ Joyce wa Kitengela nĩ njũĩ nĩ marakũigua nĩ marakũigua biũ rũnga rwothe nĩ manjũĩ na arĩa metagwo amũkĩra mũkĩra wa kĩhoto acio othe nĩ manjũĩ tondũ ndakĩrĩ cambĩki ndarwara nĩguo ndakĩremirwo tondũ ũkĩrĩ naguo na maita maingĩ ndagĩkoragwo thibitarĩ nĩguo ona ndiũĩ kana nĩ moĩ ndarwarire tondũ rĩu nĩ maigua rĩu ndatigire o rĩmwe thaa ici to nĩ njũĩ nĩ makũigua rĩ ona arĩa mena thimũ yaku nĩ njũĩ nĩ ũkũigua magĩgũcaria na thimũ ĩyo ndarĩhũra na thitũ iria nĩ yahingirwo nĩgũgĩtũrete kũhũrwo ndũgakĩmake ici nĩ namba ng'eni ndũkamake wambe wikare oro hau nĩ tũhoyagĩre baba ake Ciro ndũkamake mamu Ngai arĩ hau ndũkamake ona ndũkaigue wĩna thĩna Ngai onani thengiũ mũno na ũgĩe na ũtukũ mwega nawe taguo njega na ũgeithie mama Ecire ndĩmwendete mũno no ngũmũgeithia ona nĩ njũĩ nĩ ageithĩka na cũcũ arĩ muru ageithĩke tondũ rĩngĩ nĩ ngoremwo nĩ gũgĩcoka rĩngĩ othe acio mageithĩke na arata aku othe amacaria mũkũri no aciothe nĩ maigua Joyce wa Gĩtengera good nĩ mekũgeithĩka othe na Ciroka mũgeithie nĩ ndamũhũragĩra thimũ na nĩ anjaraga nĩ ndahũraga thimũ ngĩenda andũ a wĩra na ngona wega mũno kũu Inoro-inĩ good Ciro oka no nginya ingĩmũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩyo hĩndĩ ĩyo ndetagwo Joyce wa Kitengela wa Midnight Case good hatirĩ ũndũ ũngĩ mĩkawa yakwa yetagwo Midnight nĩ ndanyita nĩ ngũmũkinyĩria Midnight Cafe no ndĩgĩtũire ngoma no akĩnyajirire ũguo no ndigũkĩũria bora hayo na Ayubu akĩrĩ o kuo mũndũ acokagĩrio kĩndũ na kĩngĩ ta horera oro hau thengiũ mũno mũno ũgĩe na ũtukũ mwega Ngai akũrathime
Ukageithia twana tũu. No nginya. Ciro na Wambo. No nginya ingĩmageithia thengio mũno. Na mami wao nĩ ngũthikagĩrĩria ndikomaga twana toro no akĩagire. Ngai agũteithie na akũiguĩre tha. Ngeithi icio ciothe nĩ ngũkinya. Asante. Thank you. Thank you. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ndĩna thayũ. Karibu sana. Tũraria nao. Waria na Ana Wambui. Ana Wambui, karibu sana. Wĩ mwena ũrĩkũ? Itũra rĩa Thubukia kũndũ gwĩtagwo Judy. Nĩ ndakuona kũu Thubukia. Karibu sana. Mathĩna marĩa ũragerera wĩ single parent, wĩ mũtumia ũrarera ciana wĩika nĩ ta marĩkũ? Maingĩ mũno tondũ mũthuri wakwa akuire 2010. Pole sana. Akĩndigĩra ciana 11. Na itiarĩ mbere kana thutha. Ndathĩnĩkire mũno makĩria. Nĩguo. Ngĩmenwo nĩ andũ ao, ngĩagirwo kĩene. Ngĩikara na maũritũ maingĩ mũno. Na rĩrĩa ndagiĩkire mũno mwana ũmwe ngĩthomithia nginya form 4, ngĩthomithia wa kerĩ nake arakinya form 4. Rĩu rĩrĩa njikarĩte ũguo nĩ njũragwo nĩ toro ũtukũ mũno. Na ngathĩnĩka mũno tondũ nĩ wona mũndũ amenyerete gũikarania na mũndũ. Nĩ gũkoragwo kwĩna moritũ maingĩ mũno. Nĩguo. Ũgacoka ũkeyona wĩ wiki. Na arĩa mwena matirakwenda nake mũthuri nĩ atigire akwĩra ndũkanagie na mũthuri ũngĩ ũngĩkagĩa na mũthuri ũngĩ ũkanginyia. Rĩu nona mũtũrĩre ũcio. Nĩ ũremenyerera nĩgetha ndũgakome ũtige ciana ici ciaku na thĩna. Na wĩ wiki thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩguo. Ngĩcoka ngĩona mwanake ũngĩ nake agĩkorwo nake nĩ akuĩrwo nĩ mũtumia kana agĩciara kana. Andũ ao makoya kana kũu makarinda na maĩ atĩ nĩgetha gekete? Nĩgetha gakue. Ngai. Ngĩigua tha nyingĩ mũno mũirĩtu wakwa akĩnjĩra reke tũgĩre kana kau tũikare na. Tũraikaria nako mĩaka 7. Rĩu nginya karahota gũcoka kwĩ baba rĩu baba nĩ tondũ wa gũkona gaka akerirĩria. Kana kau nĩ karacokire kwĩ baba wao mweri wa Januari. Rĩu ngona atĩrĩ kwanza mũndũ mũrũme nĩ akoragwo na moritũ maingĩ mũno tondũ mwanake ũcio athiaga gatiga kana kau na akakinya iria na maũndũ make no andũ ao matiarĩ na bata nako. Matiakendaga. Tondũ nyina nĩ akuire. Matiakendaga. Rĩu ngona mũndũ mũtige nĩ akoragwo na moritũ maingĩ mũno. Nĩguo. Na kwanza mũndũ e wiki nĩ akoragwo na moritũ maingĩ mũno. Tondũ andũ magakũnyarara. Angĩ makauga na nĩwe warĩire mũthuri go wĩ mũrogi. Watwanya nyũmba gũtirĩ mũndũ ũrakwenda wathiĩ kwa mũndũ ũkonaga arakũra maitho moru. Wageithia mũndũ ũgoka ũkarumagwo nginya nĩ ciana cia mũndũ ũngĩ tondũ atĩ nĩ ũronetwo ũgĩcera kwa mũndũ ũtarĩ na mũtumia. Na rĩngĩ ona nowe ũnyitwo nĩ mathĩna tondũ nake nĩ aracirirwo tawe. Rĩu agĩũka mũmanĩrĩrie rĩ mbara ĩgatũrĩka itũra. Ũkaigua maũndũ maritũ mũno. Ũguo mũndũ nĩ arĩagwo nĩ mathĩna maingĩ mũno Nĩguo. No nĩ ingĩra andũ acio matigĩtwo othe mũndũ o ũrĩa atigĩtwo hana eheage hinya tondũ nĩ ndĩheaga hinya mũno. Ngauga mũtumia wa ndigwa mũthuri wake nĩ Ngai. Ona mũthuri ũcio ũtigĩtwo Ngai nowe mũtumia wake ũrĩa ũngĩmenya mathĩna make, ũrĩa ũngĩhota kũmũtũria, ũrĩa ũngĩhota kũmũhe thayũ. Tondũ niĩ ndokĩra ũtukũ niĩ nĩ kũhoya hoyaga ngacoka Ngai na nyĩmbo. Ngacoka niĩ ndĩarumagara kanitha-inĩ niĩ nyendaga gũikara kanitha-inĩ thikagĩrĩria ũhoro wa Ngai na ndiendaga gũtuĩka mũnene tondũ ndahota kwĩrwo nĩ ngũkinya na mũthuri wene. Ũguo niĩ nyendaga njĩrwo atĩ hata kanitha tũrathĩrie indo tũrugĩre. Ngacoka ngera andũ ũkĩrai mũihũre irio niĩ ndikũihũra. Ndikae kwĩrwo ningĩ thiĩ kũu nĩ tondũ wa kwĩyenda. No nĩ ngocaga Ngai tondũ Ngai nĩ ahotithagia gwĩka maũndũ macio mothe. Na ndirĩ ndahoya ũtukũ ũmwe ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda kĩndũ ngĩaga. Tota mwaka ũyũ ũrathire mũirĩtu wakwa nĩ arwarire na agĩkoma thibitarĩ Naikuru. Niĩ ndatũmĩirwo mbeca nginya nĩ andũ toĩ. Mwana wakwa ngĩmũruta wondi ngĩmũrehe mũciĩ. Gĩcoka ningĩ ngĩmũtwara Nyahururu ningĩ akĩrwara mũno na andũ aitũ matigana kũndora. No rĩrĩa mũirĩtu ũcio wakwa akwĩrĩire gũkua ngĩona nĩ gũkua arakua tũkĩaria na ndagĩtarĩ mũno mũno ngĩheo rũtha ngĩinũka nake. Ndainũka nake niĩ ndatũmĩirwo mbeca kuma Garissa nĩ andũ toĩ kũndũ kairĩtu kau gakwa gathiĩte wĩra a kanitha. Makĩnja nĩ maiguĩte ngumo ya mũtumia ũcio ũrĩa akoragwo e mũthingu.
na nikio madumira mbeca icio nakorwo matiguka mathiko aria angi makiuma Nairobi magiuka mapasta mamwire Nairobi andu itoe makinjira muiritu ucio andu hothe andiko ni akoragwo mwega ngikemenya atiri kuruta ciana mitugo miega niguo na gwikumonia horo wa Ngai na kumuonia ati Ngai ni we ithe wao ona hindi matigitu Ngai ni we ithe wao ngakiona undu ucio ni undu mwega na ndikaba andu morire kwa Ngai to nikuo kwina thayo kuma mutumia murio wakwa akiura na agitika ciana igiri atire kama kena ni akairi kana kagikena ni aketa umuthi ciana ici ciakwa ni ciana nene au kama kena ni akai 12 au kagikena ni aka 10 uguo ni nyonete guoko kwa Ngai na mundu enda kuyumiria na kwihenya tondu Ngai ndangireka mo ciana icio ikaga gia kuria ona muthuri ucio tigeirwo ciana ni heage hinya tondu Ngai ndakareka ciana icio ari ona ndakareka kugie thina to ni aroraga atumia ndigo ina ndina urisho hinege na muno ngiguthikiria ni imenya kwina uhoro mwega uheanaga ni utumaga ngoro nyingi ciumire thengio muno na ndakena ni uria wiyumiriirie ona ciugo icio waria ni ciumiriria mundu ungiuragerera riu kaundu kau wageragira miaka iyo na ni weka wega na thengio muno geithanie thubukia muno na ntwakena thank you very much. Hello Inoro. Hello. Kwero watia? Hello. We mwega? Hello Inoro. We mwega? Hello. Tutirakuigua. Hello. Turaria nao uraigwika wi kuraihu pio. Ate wetagwo atia? Kanyi. Kanyi wa Ng'arua Kinamba. Karibu sana Kanyi. Ng'arua Kinamba ha. Ng'arua ni ndimiui. Ng'arua haria Kadi. Ate ha? Nduraigwe wi kuraihu uraigwika wi kuraihu Kanyi witu. Ng'arua Kadisi. Kadisi. Kadidi. Thina ugereire mariku Kanyi witu. Kiri uguo ni ndatigirwo ni mutumia wa 2017. Mutumia agithire na ciana ithatu. Athi na ciana ithatu ri. Agithie akihikio ni murata wakwa. Ahikio ni murata wakwa ri. Undu ucio no wandeire mutwe muno. Nigwa mahoya ira Ngai ahenya tondu mutumia ni athie na ciana ni ciakwa. No hindi iria athire ri ni mahitanirie na muthuri ucio. Na ni erite ciana cikananjite baba. No thutha ucio ri ciana ni ciacokire cikira mamu wao atiri urakira tutigete mundu uyu baba na niwe baba uria twini. Ciana icio ni twacokire tugicokanwo nacio ciana. Thutha mutheri ciana ni citacokire ciatia guka gwakwa. Nyina agaciraga ati athiage kuu kwao. Ciana ni cianjite ihiwe ni tuwe ni baba. Riu tuikarite nirio agacokia arambia kutira ici tondu no tukionana tondu akomborete o tauni iyo ya hau hakuhi. Akijira rimwe ri ciana ri na skulu. Ate? Itire na afisia luku. Riu ngigicira ngikemwira nigukorwo ngiteithia ciana. Nowe gukorwo twi hamwe.
no nĩ akoretwo akanjia nĩ akoretwo akĩnjia kwa akanjia akĩnjiraga iwe ũbatiĩ gũteithia ciana no rĩu ngĩmwĩra ngĩhota tondũ ahika kũrĩa ahikĩte nĩagĩire kana kangi ngaigua ruo mũno ndona atĩ hena mwana ũngĩ na mwana ũcio rĩ nĩ arabatara onake atĩ agĩtayo haha no rĩu niĩ ngakĩona harĩ ona ũritũ tondũ we agĩthiĩ agĩkua indo ciakwa ciothe rĩu na kũrĩa athire nakuo ningĩ nĩ araumire rĩu ngakĩrigwo mũtũrĩre ũyũ ũkoragwo ũhiana atĩa na bado no arenda mũcokano we ndarenda tũcokano arenda ciana iria ciakwa ithatũ rĩ ũcithomithie arenda icio ndĩciteithagie no rĩu ũyũ athiĩ kũrĩa arathire araugire ũcio nĩ egũcurika nake kĩrĩa ingĩkwĩra hihi rĩ nĩ atĩ kĩndũ kĩa mbere wĩta baba wa ciana icio rĩ iria mwagĩta nake rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe ũtigĩrĩre nĩ mathoma igũrũ wa maũndũ mothe tondũ acio matirĩ na ithe ũngĩ nĩguo na ona ũmenye ona ũrĩa ũngĩ wahikĩtie mũtumia ũcio waku no wage kũmathomithia na nĩ kũrĩ maregaga koguo kĩrĩa ũkwamba gwĩka kĩa mbere na kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ gũtigĩrĩra acio nĩ mathoma acio wamba wathomithia rĩ maũndũ macio mangĩ no kĩmenye nĩ mararĩa harĩa marĩ nĩ andũ marakĩrĩa rĩ no rĩu mũtumia ũcio rĩ tondũ rĩu thaa ici na kura icia rĩ nĩ akoragwo akĩrega kũnjoera thimũ akĩrega gũkuoera thimũ rĩmwe oyaga rĩmwe na rĩmwe rĩu ngakĩona nĩarang'athĩirie kũnjoera thimũ rĩu nyakarega rĩngĩ twaranĩrie rĩngĩ na ciana rĩu nginya ĩkanĩhoci rĩmwe ngauma wĩra-inĩ na gũkũ rĩu ngathiĩ nakũu nĩgetha kuonane na ciana live tondũ nĩ ciana nini mwana wa mbere rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ mũndũ nĩ akĩroraga ũgakĩchunguza ũkamba kũmenya kana hihi ũngĩkĩona hihi ta ararega kuoya thimũ mũndũ ona nĩ athiaga kũu thikũ cigana ona nĩngoretwo ngĩthiĩ kuo weekend ũgathiĩ ũgacovu cira ũcio na athuri a itũũra ona angĩkorwo hihi mbeca cirĩgĩikagĩrio cukuru ũgagĩikĩria cukuru direct he maũndũ enda njĩra nyingĩ mũno to nginya oe thimũ kwĩna njĩra nyingĩ mũno na wendete rĩ ndũngĩremwo nĩguo tondũ nĩ ciana ciaku na thĩna ona ũrĩa mũnene ũngĩkorwo wĩnaguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraikara kũraihu na ndũramenya ciana ciaku kana irarĩa ka itirarĩa ka itirathiĩ thukuru koguo nĩ njũĩ wĩ mũthuri ũkũgĩa na ona njĩra na nĩ ũkũhota nginya kũmenya nĩ atĩ ũngĩka nĩgetha andũ acio aku magĩkorwo marĩ ciana icio igĩkorwo tondũ korwo na ciĩ gwaku mũciĩ to ingĩrarĩa itoingĩrathiĩ thukuru ũhingĩtie macio rĩ macio mangĩtigĩra Ngai tigana namo o ũguo tu thengio mũno na nĩ wega nĩ kwaria na ithuĩ asante hello Inoro hello cio yake nĩ yarengeka no nĩ sawa nĩ thaa 8:19 ngũririkanio thiĩ kũrĩa kwa Mpesa Maisha paybill number nĩ 525241 account nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro tigiti ũgũre na wĩkĩre wa ciringi 100 warĩkia gwĩka ũguo maũndũ maku moke magĩikara o me sawa harĩ ha paybill number ĩno ya
5241 more than kwa milioni ĩmwe na nuthu 1.5 million Kenyan shillings thiogore tigiti waku hau ni ciringi 100 cenjia muturire waku nangenda thithiagaga mutegi matharau maria unjikaga yurimenya towe wiki thino iragereria na ngatwati undu tondu baby wako no kwendete no idirio gatharuka ngoro-ini ukaigua tarimo mariria nganogio nirio kanjethaga na gicigo wĩra-inĩ hana kĩondo nĩ mĩnoga na meciria maingĩ ũkahingũrĩra ũthiĩte toro nginya irio cia nda baby ndũngĩhe ngiragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩ marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga Kimu wa Kimani ũyũ akaigua tarĩmo magi nyũmba nduonaga kadĩ mũndũ tondũ nĩ wahikirio nĩ thimũ ona ngwarageria na ndũngĩigua gĩchati Facebook na Twitter ngiragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩmo marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga rĩmwe nyinũkaga ndĩte ihũngũ ndĩharĩirie gũtonya mũgũnda na kũrio kwenda atĩa ũnjĩraga ndĩkũng'ombe cia nĩangame ngiragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩmo marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga man mwas no ũraigua ikeniwe nduonekaga mũciĩ ũndigaga nyũmba ndĩna ciana mũgathiĩ mũgithi na rataku ngarara ngĩtara mĩitĩrĩro ngiragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩmo marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga kahuho wa Wanjirũ ũrĩa ũkagiria gũkũhoera tugarũrũke cia Wamariro itanarirũka na wathiĩ ũguo mandikũhe ngoro makerũrwo na umbuthĩ rĩngĩ ngiragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩmo marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga gathia kawanjeri no ũraigua wapi kule mũrĩithi wa kwĩrũ salimia matomati sana wapi kelele alisente weka kitu baba Oyo tumwetaga mundu gwitwo Muriuki wa Gatho ni rwimbo rwitagwo ukaigua tarĩmo oguo unjikaga ri siku itafika tu nawe no ugakingora ni kuhita arehita akauga we koguo wikaga tu siku itafika rwimbo rwega muno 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 tukinyeria thaa 8 riu na ndagika 24
thengio muno ni gwitikira guthie na mbere na gututhikiriria guku ni kwa Inoro. Good morning, njitagwo General Shohi wa the Faith, na thengio muno werathie na mbere na gututhikiriria wi kuria guothe uri. Asante ni tondu wa gucagura session ya hakuhe nawe. Guku ni mucie wa Rembesha Maisha, ndiakuririkania ati wina mweke wa gukorwo ukiingira kuria kwa Rembesha Maisha kiroko giki wina ciringi cia kuigana rimwe ni uregurira tigiti wa ciringi igana rimwe na ugakorwo wi thiini wa draw ya ciringi milioni 1.5 iri irahotanwo ni andu atatu. Itikira gukorwo ukiingira kuria. Paybill number tigine ya 525241, account name o gwikira kiugo Inoro, na guo tigiti no wa ciringi igana rimwe. Gwika uguo maundu maku namo mokeo magiikara wega. Reke itucokererie ndereti-ini itu muthenya wa umuthi, na ndereti iria twinayo ni uhoro uyu wa kindu gigwitwo gukorwo mathina maria mageragirwo ni single mothers, single fathers, kana aria twitaga single parents. Magiona ni mena magigi, magiona urathikiriria uguo nginya onawe mwenyewe ukamba kumaka. Tajariria reke itwarie nawe 0722200720 0722200720. Hello Inoro. Wi mwega? Ndi mwega vyo, ndi na kauru. Wewe wi mwega? Karibu sana. Turaria nao? Turaria nao? Ritwa ni kuraihiriria thimu kane atia? Tamekuhiriria kidogo nigetha tuigue nginya ritwa. Na mekuhiriria? Ni ndai kuigua wega cio. Ati turaria nao? Turaria na Lawrence. Lawrence Mwangi ni kuma Kiringa Garukanda. Karibu sana Lawrence. Riu tajira we wanacemania na uhoro uyu wa gukorwo wi single parent? Ni njemanetie naguo. Na ona reke njuge ndina kindu mieri 5 kuma twasigana na mutumia. Na reke njuge ntakuhe muthuri wanje hau mbere yakwa. Na muthuri ucio ndamuiguira tha muno. Tondu kindu kia mbere ndona ni akoretwo relationship ni maikarite na mutumia wake. Na mena ciana. No ni ndaigua ni akoretwo akirera kahinda karitu muno tondu ngoro yake ni yaremirwo ni kurekereria, na mundu enda guikara wega maica-ini maya no nginya witikire kurekereria, ugetikira undu ucio ni wahanika. Na ni guikara uria guikara. Na ni mutumia ucio ndangicoka maica-ini makwa ringi. No twana kungihoteka twana gutiaga njira iria mundu angihuthira okorwo ni urahota gutuma uteithio wa ciana, no to nginya mukorwo mukiaranirira mutumia. Impact ona kungihoteka ni agira mutumia message ciake na maundu make mothe, ona gukorwo mugicemania na social media-ini ubataire wambe urenge uhone ngoro. Ucoke umenye njira uria ukuhuthira ukorwo ugiteithia twana twaku, angikorwo ni mami twana twaku rĩngĩ twaku mamu waku kana baba waku. No ni ndamuiguira tha muno ni kuigua ngoro yake ndiri yahona nginya ũmũthĩ, na ena ihinda iriku muno. Niguo riu tareke tucoke mwena waku, tokorwo we wauga ukoretwo wi single parent. Ni ngoretwo ndi single parent. Gwathire atia, kana ukoretwo ukihanda uhoro ucio na njira ihana atia? Ni reke njuge uhoro ucio ni hakwa ndaukuire no huthu tondu nyina wa kahĩĩ gakwa etagwo nyina Lincoln. Na ni agĩkinyire handu tũgĩtigana agĩthiĩ kwao. Na aumire kwao erĩtwo kwao mamu wao nĩ mũrwaru. No akinya mũciĩ marĩ maheni. Tondu aciari mendaga acoke. Tondu nĩ mahanyũkaga mũno makauga nĩ marenda gũtwarĩrwo indo. Nĩguo. Na rĩu na ingĩ no ũkĩbanga tondu mwagĩtuĩka nĩ mwakinya handũ mwambia gũikarania ũguo. In fact twanyinĩte mwaka ũmwe na mĩeri 6.
na nä kwäbanga nä guo tuone å rä a tå gå thiä na må ciä må tingä thiä moko matheri na aciari nä makinyire handå magätuä ka nä maremwo nä gweterera rä u makiona hihi tarä kuo må irä tu othe na tarä kuo indo cia hinya no må irä tu nä ageragia kå merethera må no akamera no tå rebanga nä tå rebangabanga na tå renda indo ä no tå gå rä u rä rä inåcire rä gå gä tuä ka gå tirä å rä a kå ngä angä coka gå kå gwakwa tå tathiä te kå u kwao makä må giria gå coka we å tathiä te kwao makä må giria gå coka na akä ro tondå nä wa Uganda rä akä ro angägeria akä re må haka acoke gwakwa rä no gå kua angä tua ndagä kä ra hau haiya nä guo rirå enjå rä å ngägeria gå kä ra må haka må thuri waku na andå ao macokä te gå kå ndå gä kä ra no gå kua gå kua niä nä hakinyire handå ndarä na ruo må no kä ndå mä eri ä rä yathira ndå kå geria gå thiä kwao mwä na andå akwanyu hihi kaå ndå kau nä twabangaga no rä u nä å ndå wa mä arie rä yaririo na hau thutha rä agä coka rä u nä anjä rire atä rä rä niä kå ringana na å rä a ndä raigua na aciari akwa ona kå ngä tuä ka nä må gå ka gå kå rä kå rä å ndå kå ngä å ka niä njea gå coka kå u ngä må ria nä kä tondå aciari akwa marauga nä å hikä te kå raihu må no na matirenda hike kå u matirenda njikare kå u maranjä raga atä korwo nä hikä te handå ta haha Bungoma kana ona njethe må thuri gå kå gwitå Uganda at least hau nä hega tondå no maikarage magoka kå nyo tareke twambe tå nyite o kaå ndå kidogo arä må Kenya kana ndaigua wagweta Uganda nä må Uganda arä wa kuma Uganda o haha na micindo haha mbare hau å kä ingä ra Kenya å kä ingä ra Kenya infact kuma haha boda ya Busia gå thiä kwao nä ciringi 200 nä ndona na koguo arä wa må rå rä rä må Uganda nä må rå rä rä wa Uganda lakini kwina baruia cia gå Kenya manyitanaga ruga nä ndanyita nginya hau yani nä må gucie nä må gicio yani mugicio rä u nä haritå hire akä ritå ha ndaigua mä arie yo na nä ndaikarire thä na bamä yacoke kä macarä ria å rä a kwahana na makä njä ra makä njä ra mä ario nginya hau yakinya rä korwo aciari acio nä andå maumä ranä tie ngoro rä makä ra mwana nä arä ra må themba å cio infact ona mangietereire tå thiä ona twathiä rä mauge rä u nginya haha twakinya rä må irä tu witå ndekå hika kå u kwanyu no nä tondå ena mwana wanyu rä nä tå gwä ka ona nona tumenye å rä a tå gå thiä kumania na hau gå thiä na mbere no nä kwaritå hire må no nä å ndå wa mä ario no ona aciari magituä ka mä ario ya må themba å cio gå thiä kå rä nä må igua ritå rä u niä nä ndetä kä rire na ngä tä kä ra kå honia ngoro yakwa na å ndå å rä a ndekire wa mbere tina å ru na tikå mathå ra no nä ndetä kä rire kwamba kweheria ngoro yakwa hau na ngä hinga thimå ciao ciothe ona ya må tumia wakwa ona ngä hå ra ndiendaga kå ä rä rahå ragwo ĩkarä ĩkarä tondå nä kä nä sawa nä athire mena kana gakwa athire nako kana wä nako nä athire nako rä u ndona rä u nä njikua ndä na njukumu ya gå korwo ngĩenda kå rera mwana wakwa no thä na må nene å ra wä ho rä mwana å yå thaici ngwĩciria nä hä ndä arakinya infact mweri å wa gatatå må ico wa mwaka rä må ico wa mweri å wa gatatå rä nä rä arakinyia mwaka å mwe rä u infact wa må ico kwaria nake ndamå thiä niä å ndå å rä a ndä renda rä
ona mwana ucio anene hakinya kindu miaka 2 kana 3 we menye uria kundehera mwana kana umenye uria gutumana mwana wakwa neguo oke na guku mwana apiririe guthoma aririaga na akanywa reke itare na ithe no hagikinya handu uigwe ni warikihotwo na ndukuhota ri ndungiaga mundu ugacinire message yo mwira mwana ndigũgũcoke ndigũgũcokeria rĩu niĩ ndĩkĩnjiga ndĩna mwana na ndĩ single parent no ũndũ ũcio nĩ ũhinyagĩrĩria mũno tondũ ndihotete gũkorwo mwana wakwa na njĩra ĩrĩa ingĩrendire nĩguo no ũndũ ũrĩa wĩho twĩ ta arũme nĩ tũkwenda twĩtĩkĩre kaũndũ kamwe ũndũ wahanĩka nĩ wahanĩka na nĩ tũkwenda twĩrute ndũkeyũrage kana wĩtũrie na stress tondũ mũtumia nĩ athiĩra nĩ athiga mwana wake nĩguo Ngai nĩwe oĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio na he kaũndũ kamwe keragwo atĩrĩrĩ rĩmwe nĩguo Ngai agũkĩria ikinya rĩu rĩngĩ he maũndũ mamwe akweheragĩria tũtiũĩ gĩtũmi no Ngai nĩwe akoragwo oĩ gĩtũmi kĩa maũndũ marĩkũ kĩa maũndũ macio nĩguo mũthuri ũcio auma na kĩndũ gĩgwĩtwo pointi njega mũno no nĩ yakorwo itekũrĩka nĩ thaa 8:36 thaa 8:36 woni waku nĩ ũrĩkũ 0722 720 Maina Baba Koithegio mũno mũndũ gwĩtwo John Shikegwa Santi Pyrex Peter thank you ona mũndũ gwĩtwo Helen Mama Ignatius asante sana ndona mũndũ gwĩtwo etagwo Tito Ashai arĩ kũrĩa Marigiti Michael Muraya thank you aya Deden wa Mukungi hawa watu wote wako ndani na wacheki hello 0722200720 tuhure neo 0722200720 tajira atiriri nĩ mathĩna marĩkũ macio ragerera wĩta single parent wĩ mũciari single nĩ mathĩna marĩkũ macio ragerera nĩ mathĩna marĩkũ macio cemanĩtie namo hello yes kwerwo atia wĩ mwega hello ai ndũraiguĩka ona hanini thimũ yaku nĩ ĩranegena mũno nĩ mbura kaĩ kiurĩte atĩa nĩ ũcio tũraria nake ĩyo tũtingĩhota woi ona tũkwendete gũkũigua tũtafadhali ĩyo mbura nĩ yakĩra ngwĩcia nĩ yakĩiguĩka mbura nene nĩ yaneneha mũno ĩyo hello Inoro hello kwerwo atĩa cohi nĩ kwega biũ mama eci ũrĩ okuo Gĩte okuona Ngai ambe wamũkĩre ngeithi nderwo ngũgeithie nĩ mũtumia wĩtagwo Joyce wa Kitengera ndikana wĩiguire ngeithi ciaku manĩte ciguire na ndakena mũtumia ũcio nĩ anjĩra ngũgeithie na ndahoya Ngai mũno thimũ yakwa ingĩre ũndũ wa mbere nĩguo njĩkĩrĩre andũ a Ngai mĩkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 22 kamuhari ka 21 gũthiĩ 22 rĩ igũtarĩria gothe ngũhutio harĩa hahutĩtie atumia a ndigwa tondũ nĩ harĩtio na ũhoro wa agendi na ciana cia ngoriai uku theru ya Ngai ĩkera andũ atĩrĩrĩ ndũkananyarire mũtumia wa ndigwa ona ũrĩkũ ndũkananyarire mũtumia wa ndigwa ona ũrĩkũ tondũ ũngĩkamanyarira mandĩrĩre gũtirĩ hĩndĩ itakamaigua njinwo nĩ marakara ona watumia anyu matuĩke a ngoria a ndigwa andũ manyite hau Exodus 22:21-22 hau nĩ ndoima ngũhe mathĩna ma mũndũ arĩ gũtigwo wĩ gũtigwo gatuĩka single mother kana single father tondũ niĩ nĩ mwaka wakwa 25 25 na kinya ta ciumia 2 thiru nĩ ndarĩrire
Uri ndungikwo ukarurumukwo ni ruo no tareke ndaririe mathina maria tukoragwo namo. Wa mbere ni ihoru. Niguo. Tondu tariu nie ciana ciakwa citikiri ng'ima na ni ciathire. Akinjire ndi nyiki nyumba. Niguo. Ihoru riu. Ni inene. Ngutariria hiuhite uguo ni undu wa ndikahingiriria andu angi. Thina ungi ni ati watigwo mbeca ni irengaga. Tondu atumia aria mena athuri makiuga ithe wang'ania na ndandeithagia. Au ni maheni haria kanyamu aguikagiria. Uguo riu mbeca ni ciarenga. Riu hakiri cia mutumia riu ni kwambiriria kwiyuria riu ngwibanga atia. Gitani ndakorire ngienjwo njuiri ngikara itamiri. Haiya. Itangikihota kumanage yakwa na ciiritu akwa. Nakinya hari kairitu ndoete gatari aciari. Undu wa gatatu ri. Amaka mutumia wa ndigwa ni ahuthagio muno. Uthuri wakwa muoyo ri. Ni ndakora katari twathie kamucemanio handu. Ni ukuheo giti haria mbere mwinake. Ako ni kundu muguthiete kanitha-ini ri. Ni ugwitwo first ri mukanyue gacai. Macio mothe ni mathirire. Na riu kuhuthio kuu uria kwiruo muno ni kuhuthio ni andu aria magukonie muno. Tondu haha wanaigua ngiuga ni ndari na cira high court. Na ona ndageikirio rumande thiku ithatu. Kamwira nyumite ri. Niwe ni urenda uye body. Kana hihi kindu ta taito uguo. Ta makando itu gutiri mundu wetekirire kunjigira. Gutiri mundu ungikuigira. Mana ndathitangirwo undu utangiekikire Murang'a. Tondu yari jaji ati ni thondekaga ndawa cia ng'ombe. Ayayayaya. Ona ndakiuririe muthigari uria wanyitite kana ndacirugite ta cai kana ucuru. Yo no mundu no ari. Nirwo ni prosecutor wewe mama uliza swali ambalo linaweza kukusaidia kwa hii kesi. Wana wamenya magistrate ni igua. Haya. Mundu nginake wa ndakaririe muno ri ni my brother in law. Aikaraga agoka ndoka ndiraiguire ni urahika Meru. Ndoka ndaiguire ni urahika Githii. Ndoka ndaiguire ni urahika ku. Anjira district ithano ri. Tire mwanake wakwa ngimwira tathie gwitha uguo munini umuria atiriri. Guku Murang'a njikaraga kare okuo njagite muthuri. Thie ngahike Githii. Acoke akwire atiri tangituikite mundu wa district focus. Indi niguo kwari district focus for rural development. Ainduikite nditware district ciothe. Ihuthanio kiria kingi giokire ni gia thuri ta itura. Na kaundu kau ndanaria haha. Na makamakigeria mai mugunda gwakwa gatagati tondu niho shortcut iri. Na mai haria magirire ni kugerio. Na ndoiga mai mau miberethi iyo ndingitikira mai mau magere hau tondu haria mama magatwikira ni magathukiria mugunda. Andu hakweheria makundwara gwa cibu. No ndoigire matikugera hau na makieherio. Ihuthanio kiu kingiti kanitha. Kariu ha kanitha unjire kuhuthanagio atia kanitha. Mareke ngwire ta nie. Tondu ndiari mukuru muno ngitigwo. Harafu riu ni ndeirire atiriri nie ti nie ndahuruka ni muthuri wakwa. Uguo no nginya ndeige ta mundu. Ni ndathiaga ndi smart biu. Kumachithia kinya gakabu karia ngoikia Bible. Ta makamutumia wa pastor njitire. Akinjira ati ni ndiragiria brethren mahote guconcentrate kanitha. Na usmartness ucio wakwa. Akinjuragia indo ngikama ati uguo ngoragwo ndicihariirie mathaa maigana.
ndirakwira mutumia ucio athumburirie agithumbura kinya muico uhoro ndoimanirie na kuma kanitha ihuthanio kiu kingi ni kia aria muraruta wira nao matianjui muno muthuri wakwa agitwo tondu ndiakoretwo njikarite kuma ndoka guku uguo na matiakimenyaga kuria ciana ciakwa ithomagira mamenya ri tamaka makundwara tugathiti-ini twari twa mutaa ati thuthurio kuria ndutaga mbeca tondu ingihota guthomithia ciana atia na ndinyiki na hindi yo mandiretungumania mandirikanaga ma ndatumaga megathe ngatwara kiurio nginya na nyuki ciana ciakwa ithome no ni ndirahuthio na haha urahuthirio ri ukugio na thina ungi naguo ngwita atiriri gwikuirwo na gucambio ciana ciaku ciamenywo ni irathoma thukuru njega ugatuika no ngake mundu gikuigite he kimundu kirakuiga atumia aria muraruta nao wira hiku ri ona matingienda umenye athuri ao ndukaiye na ta kapu mwe mari arata itu muno ri thiete kwao muthenya umwe mutumia wi metha-ini erire muthuri we atiriri na nyina wa rĩrĩa arĩ gũkũ nĩ ũthekaga mũno nĩ mũthekaga mũno rĩu mana tũratheka arĩ o hau rĩ enjehere hau ũhoro ũcio ũngĩ wa gwĩkũĩrwo reke ngĩkũmakie cohi kinya ciana we ciarĩire ũkarera ũkagiĩka nacio nĩ cigwĩkũagĩra ciana mama eci tarĩu nĩ wona eci gakwa tarĩ campus rĩ nĩ ndarĩ na thĩna wa kũgũrũ ũndũ ndatũrire na bandage iru mĩaka 3 nĩ wona rĩu ũgĩthiĩ handũ hanene ona akorwo no gũkũ taũni thĩinĩ ũrabatara taxi mwana wakwa erirwo nyina nĩ arĩ ndũgũ na andũ a taxi na agĩkua ũndũ ũcio na agĩkua atĩ akuona na taxi eciririe atĩa nĩ kwĩrwo ti kũnyona ndũĩ we nĩ ũĩ akĩũĩ nginya ndĩ na bandage iru ona hĩndĩ ĩyo ndagĩcenjetie mwĩkĩrĩre wa nguo ndekagĩra nguo ndaihu na nĩ agũthomera haiya tondũ nĩerwo nĩ ũrakuo nĩ taxi kana ngũmakia ũndũ niĩ ndĩreciragia ndikoigĩra haha no nĩ nguga nĩ ũndũ wa atumia acio mena ruo eci wakwa kuma athiĩ majuu ũyũ nĩ mwaka wa 18 na niĩ ndirĩ ndamuona na maitho ndarĩ acoka gũka ona gũkũrora hau rĩu nĩho haritũ mũno nĩ acokire thutha wa mĩaka 12 mena mũthuriwe mũthũngũ magĩkinya kwa my sister Thika nĩ ũrĩa my sister erire mwana wakwa ona ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ mwana wakwa akinyire Thika agĩcoka na ndoke ona ndegũkũhũrĩra thimũ akwĩre nĩ nderwo ũũ kana ũũ aca ona ndĩyũragia gĩkoima na kũu tondũ hakĩrĩ o hihi kanyamũ akĩndeheire kuma na kũu rĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩndona kinya ũmũthĩ ũguo atumia ndigwa rĩ matige kũmaka maũndũ mekuo monagwo pole sana mama eci no Ngai nĩ warĩ mũcokia we ndũkaigua makĩte niĩ njuga andũ mũndũ ena ũtũũro wake o mũndũ ena ũtũũro wake no ningĩ rĩ aroka aroikara no nĩ arĩũka Ngai nĩ arĩteithioke niona angĩaga gũka tamaka ndangĩthũkia ngwatanĩro yakwa na Ngai wakwa haya mwanake wakwa nake rĩ arĩ gũka akora bafu njurĩtie boxer niĩ nĩ nyendete gwĩkĩra boxer tondũ nĩ comfortable anga indo cianyu cititumagwo irĩ nyingĩ mwanake wakwa arĩ gũka akora boxer bafu niĩ kũrĩa ciatwarirwo ndiũĩ rĩu korwo nĩ wagire ndũgũkĩiyũrĩria mwana waku eciririe he mũndũ ũkaga
na nĩ ciarĩire twa Mũgĩkũyũ. Na nĩegũkũria kĩũria. Aca. No kwaga ndaciagire. Nowe nĩagĩkwaragĩria. We nĩanjaragĩria. We ona mũtumia wake twĩ ndũgũ nene. Ona ciana ciake. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũticwo. Vitisho. Mũndũ mũtumia wa ndigwa. Niĩ cohire Kengwĩrĩ. Ndatunyirwo ciea igĩrĩ. Cia mũthuri wakwa nĩ mũrũ wa nyina. Ngĩkĩrĩrwo vitisho ndikagerie kũbuata. Ngĩtunywo kĩea kĩngĩ gĩcagi. Nĩ mũndũ wa itũũra. Na akahanaga nĩ ta arandĩkĩrĩra vitisho. Ũguo githĩ ti ũtigane nacio tondũ wĩna bata na muoyo ũrere ciana. Vitisho iria ingĩ ndatũũra nacio nĩ wĩra-inĩ. Tondũ ũkĩrĩ mũtumia wa ndigwa ndũrakĩoneka ta ndiũĩ anga mũndũ ndakuagwo tarĩ mũndũ. Mũnene waku areciria no akũhũthĩre ũrĩa akwenda. Gĩkamenya no ende kũhũthĩra ũru ekũngomba mbeca ndĩkũmũkombithia. Arega nacio. Igũrũ wa kũrega na mbeca rĩ. Ambĩrĩria kũnjĩra na rĩu niĩ wona wandega. Life. Ũmenye kĩndũ ta promotion. Ndũkona. Nake erire mũtumia ũrĩa wagĩrĩire. Andĩkire marũa obici. Ngiuga nĩ akĩregire na mbeca ciakwa na rĩu nĩ arandicĩra nginya mwĩrĩ ũyũ wakwa. Onire tarĩ caitani agomana nake. Athomeirwo. Ona toima kũu anjĩrire ma nĩ ndona no ũnine mũndũ. Ngĩmwĩra nĩ kũrora ndĩrarorire ndĩrona nĩ ũkũnjũraga. Tondũ kwanja mbeca icio ciakwendirwo mũthenya ũcio. Ũkorwo wacirĩha. Andeheire mbere ya nene itu. Na nderwo njenji ndwarwo kũndũ kũngĩ ngiuga hapana niĩ ndikoragwo ngĩruta wĩra gwake. Niĩ nake twandĩkĩtwo nĩ thirikari. No ndĩragĩkwĩra cohi ndĩraritaire. Itarĩ ndeherwo ka promotion. Nĩ tondũ wa kwaria. Ndikĩregire maũndũ make na mbeca ciakwa rega nacio nĩ njĩtirie. Njĩre atumia ndigwa atĩrĩrĩ mũno atumia. Ruo rũu maraigua rĩ. Rũthiaga rũthirĩte o kahora. No ũira wa ma nĩ atĩ rũtithiraga biũ. Tondũ ta rĩu ndaria ũhoro ũcio wa gũkinya nĩ waritaya. Nĩ ũragerie nĩ gũkorwo ũkĩheo promotion ona agĩkorwo hihi ndũrakĩ-perform wĩra-inĩ wega rĩ. Nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũrutĩte wĩra nĩ wagĩrĩire nĩ kũheo ka promotion. No ndiakonire. Na mũndũ ũyũ ndarĩ andĩhe kuma mũhuko-inĩ wake nĩ mbeca cia thirikari. Kaũndũ kau nĩ ngiraga ũguo ngaigua nĩ ndaturwo. No ma Ngai tondũ nĩ Ngai mwega biũ rĩ. Ngererie ta mũtumia ũcio ũrarĩ mũrwaru. Niĩ harĩ mĩaka 34 ya mũtũrĩre wakwa ndakomaga wodi o mwaka o tiga mĩaka 2. Na Ngai nĩ ahonirie. Na hĩndĩ njĩrĩga kũrwara ngathiĩ rĩu ĩhana emergency thibitarĩ rĩ. Ndĩrathimirwo kinya tũmathĩna tũmwe tuonetwo na kũu mbere hatirarĩ ona kĩrĩa kĩandwarĩtie nĩ arajĩ na ndiamenyaga. Njĩre atumia ndigwo kwĩ Ngai ũhonanagia mwĩrĩ, ngoro na meciria. Tondũ ndagĩka ta ĩno ndĩna thayũ mũingĩ biũ. Ona mwana ta ũcio wakwa niĩ ndimũkuaga ũru. Tũtiaranagĩria live no nĩ twandĩkanagĩra SMS. Tondũ niĩ ndatuire nĩ ũrimũ ũramũrĩa. Ngĩmũrekera koguo andũ nĩ merute kũrekera arĩa angĩ. Mũndũ akũhĩtĩria tiga gũtinda ũkiuga atĩ o nake kageri kau angereire nako no akagererio. Ũcio ti wĩra waku, Ngai nĩoĩ wĩra wake. Na niĩ njugaga andũ arĩa nyendete ta mwana wakwa na angĩhĩtĩria niĩ ndingĩra Ngai amũrĩcie. Ona niĩ angĩona ũru ngakĩigua thĩna ngoro. Nĩ ũkomĩra o nawe. Ĩni.
Hey, thank you muno mama Esi, asante sana. Nindakena. Ciugo icio ngũcia o mũndũ nĩ anyita ũrĩa cirauga. Na ngũciria nĩ ikinya rĩega mũndũ akĩmenye na emenye o wega mũtumia wa ndigwa ka mũthuri wa ndigwa. Mũndũ amenye kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Ũririkanaga mũndũ rita rĩake. No ũguo wĩrire mũthuri ũngĩuma hau mbere rĩ. Nĩ atige gũtinda agĩciria ũrĩa angĩrĩhĩria harĩ ũcio wamũhĩtĩirie. Ũcio ti wĩra wake, nĩ wĩra wa Ngai, na Ngai nĩoĩ wĩra wake. Na nĩoĩ mũno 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 kũhonia ngoro iria igurarĩte. Nĩguo. Na wamwĩra athiage kĩgongona-inĩ, tondũ kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ gĩkamũrũĩrĩra. Nĩguo, nĩma. Thank you muno mama Esi. Ugĩe na mũthenya mwega na Ngai akũrathime. Onawe ũndũ ũmwe no ũrathimagwo na ndereti nyingĩ ta ici. Asante sana, thank you muno. Na twathiĩ ũkiri-inĩ ta maka nĩ ũgatarwo ahunjia-inĩ. Kai, iguei ũyũ. Mũgatarwo. Thank you. So hiwe mũitĩrĩrie maguta nĩguo ndakwĩra we nĩ ũteũĩ. Wenda kũnjĩra niĩ na ndungata mũturi wa mũirũ tũkerwo tũikare na haha kaona-inĩ haha ũũ. Ona rĩngĩ thũmbĩ yaku ĩkorwo nĩ ya thahabu na yake nĩ ya mabati. Rĩu we nĩ gũtũma hũrwo nĩ mũturi. Niĩ njaragia ũrĩa ngoro yakwa ĩtĩkĩtie. Thank you mama Esi. Asante sana. Asante. Thank you muno. Onawe thank you muno. Asante. Hey. Ũcio nĩ athondekera mũthenya wakwa. Yes, ndigĩtie ndagĩka 4 ĩhande thaa 9. Ndigũcia he comment ndarĩkia nayo njega gũkĩra wangeyo nĩ ya njoya. We, tambe njoe, reke njoe ya mũico ithaa rĩrĩ. Hello. Nĩ kwega mũno, wĩ mwega? Wĩ mwega mũno. Karibu sana. Mũtumia ũcio nĩ ajaka mũno ĩ. Nĩ ũrĩ kaigua harĩa mabishopu magakorwo marĩ. Ĩndũ kũigua mũtumia ũcio nĩenda kũhaka maguta wega biũ. No nĩguo hau kĩo nĩ aria ũhoro wa ma. Thank you Ben. Kũrathiĩ atĩa? Rĩtũ nĩ kwega ĩ. Kenie tijaria hanini tutaika nyinyi. Athina marĩa niĩ nyona cinco andũ arĩa cinco makĩhĩtũkĩra rĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũhũthia toguo mũtumia ũcio aria. Na kwagua tarĩ kwa mũciĩ wakwa no wagũire andũ makanyona niĩ ta itarĩ na ũhoti. Hana ta ndĩ mũndũ oro ũguo ĩ. Makanginya kwa gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ona rĩu ũndũ ta ũcio. Arabu ningĩ ũndũ ũngĩ mũndũ cingo hĩndĩ ciothe akoragwo mũcukiwa. Akoragwo suspect. Tarĩu tũkĩoneka tũkĩaria na mũtumia wene. Kana tũgĩtwarana na mũtumia wene. Ona hĩndĩ ciothe ngakorwo ndĩ mũcukiwa ngerwo rĩngĩ nĩ ndĩrenda kuoya mũtumia wene. Rĩngĩ ũhoro ũcio ndũrĩ ho, rĩngĩ mũtumia ũcio tũyaine nake kuma tene, rĩngĩ twathomaga nake. Kana rĩngĩ tũthomaga nake kanitha. Rĩu ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ heho ya gũkũ gwitũ rĩ. Nĩ nyingĩ mũno mũndũ ecingo. Okay, tũraria ũhoro wa single parent. Tũtirauga mũndũ single Beni Gĩthĩ. Ũguo tũrauga nona rĩu nĩ ndĩ single parent. Nĩ he ciana ũkoragwo nacio ũreraga wĩ ika? Aca, ire. Rĩu ndũngĩgĩkorwo wĩ single parent. No rĩu rĩ, no ndarĩ nake. Rĩu mũndũ angĩgwe ika rĩ. Mũtũrĩre-inĩ gũtirũka, mũtũrĩre nĩ ũrĩ matirũka. Mũndũ angĩtirũka ika nĩaga mũndũ ũngĩ wa kũmuoerera ĩ. Mũndũ agwagwaga rĩmwe piũ akagwa na akaga mũndũ wa kũmuoerera. No mũndũ magĩkorwo na mũndũ rĩ. Nĩahotaga kuona mũndũ wa kũmuoya, wa kũmũnyitĩrĩra. Ndeke nginya hau, reke njokerie andũ arĩa othe tuma nao mathiko ma guka witũ ĩ. Thank you Ben, thank you. Nĩmakũrĩa Kĩambogo Moro. Asante, thank you. Asa, Beni ndegwĩka ũguo tondũ araingĩra ndereti pana, hiyo sitaitikia. Hiyo nayo sitaitikia.
Hapana, hiyo sio mzuri, hiyo sio mzuri, hiyo no. Aikondo uramenya kiria turaririria ikara weterere uthikiririe. Hello. Kwerwa tawi mwega. Ndi mwega bio Karibu sana, turaria nao. Muraria na mutumia witagwa Esther. Aha. Ni boro ama atumia ara singles makoragwo na thina mwingi tondu tani ura ndetukirite ni mwingi. Riu kuria ngoragwa guku gitu mucii ni wa ciana ithatu. Na mamu wa meitu mami guti mundu wendaga kunyona. Niki riu ni undu ndi mucoku gwitu ndina ciana makona taka njukite kumavinga. Riu ugakora rumena rwa rwi mucii ucio ni runene muno. Ukiaria na mundu wanja ni iria erite araringirwo akerwo ucio utigane nake. Ndungiona mundu wa gugutethia no ngirwara wina twana. Riu no utethekire utena binya kana wina binya no nginya umagare uthii ukathukume. Getha twana tutu tuone gia kuria. Bario batirirwo ugu konani ona nginya kwiruta ndu ebota kwiruta tondu taru nyongo mabandu karikogone na tindo iteku guku gwitu ona akora turi ingi. Riu akora thina ona mundu ena ni thina mwingi muno nginya ukarigwa mundu angika atia. Riu ugakora ta muciari arakurumira nginyagia milioni gwikira kana otegwikite arario ndeto njuru ciaku agatuma nginyagia na mwanake make mamuru wa nyuko matingi kuona. Koguo akora ni mbara nderi winayo mucii kwanja. Riu ndeto ta cia miri nicio ikoragwo ikimbinyiria muno tondu ni urerwa ndugaka ni urerwa guku guti kindu ukabutia ndwenda kuona ugika ona ari kaundu kanini ukiaria na muthuri wa mundu ugu ni uronekana ukatuikire murumegu. Riu akorwo ritubirwo ni maundu wina ciana irenda kuria irenda kunywa utigeru agacira ga kioro na gakumaga ukithi kuthukuma. Riu ugakora kubinyiririka uti mwena wina thayu nau. Riu no wiyekaririe ogwe wiki ukiraga Ngai agutethie. No riu ugakora ni urito ni binya tondu ni mwena wa mamuru wa nyukwe ni mwena wa nyina waku na baba na agikuire. Riu ona mami aragicokire aragikua no riu acuthiriria rumena ruria nyina waku arakoretwo ena runawe na runo rwina anake ara mutigitwe namo. Riu ugakora mabuatiriretio maundu aria mari manyina aku tondu nyina aku naramonete rumena ruriku. Rumena ru riu nigu ndigikiuragia riu athikiriria ndeto iria ciaragwo ni mami waku kana iria ciaragwo na kuu nja andu marakwira ni aragia no ndanagikwira wi we maundu acio ungibuatirira no makugwatie mathina. Niguo riu ndiroria heu ti hega ona hanini. Pole sana na Ngai. Ukupaga na ndeto icio ukupaga nacio atia uikaraga nacio atia? Ni nengeragia gwikara nacio ugu ndu ni numagirira ndeto cia kanitha. So na ngathiaga kanitha muno ngakorwo kwina ciugo iku irabota gutuma ikambusti ngakorwo ni ndathira bau mbere. Na ngamenya na mundu wandi ndangigutethia ugu muno. Riu ngegwatirira bengai. Tondu ataru ndironi aba ndarwara kindu mieri iri December we 11 na December ngabewa bed rest na nuona ati wina andu maku biuri na guti mundu ungiuka gukuria niku kana oriaga kana onywaga kana cianiriaga. Riu nanginya Ngai aranduta bau gitandani na ndirabota kumagara ringi kwambiria kwithukumira ona wakwa ndiruta wira ucio munene tondu ndi mukani mawira maingi ma. Eguo asante sana thegio ni kwaria na ithui. Ndakera ni kunjoera thimu. Thegio muno na uhurage karibu sana mucii uyu wa Tugi na Otana niguo. Thank you. Thank you very much. Ni thaa kenda na ina ndagika ithatu guku ni Koinoro. Good morning. Ngakuririkania ngikoni hindi wokira karibu sana. Twi ithaa riu ria mwisho ria tabarira ya aracuria na karibu sana. Jitagwo General Shohi wa Ithe Fethi guku ni Koinoro. Good morning. Ngai akurathime ni gukorwo wicagurire Inoro. Ngai akurathime ni gukorwo wi haha. Ngakuririkania ati kwina mbia kuria kwa Rembesha Maisha. Kuria kwa Rembesha Maisha uraingira kuo kagura tigiti waku ugakorwo nawe ni wethondekera muturire waku. Kwina
mbeca nyingĩ mũno makĩria ma mirioni 1.5 andũ nĩ 3 marehotanĩra o mũndũ ainũke na kĩmanjĩka gĩake kĩa nuthu mirioni o mũndũ. Paybill number nĩ ya 525241, account nĩ mũgwĩkĩra kiugo Inooro, naguo tigiti ũgũre wa ciringi 100 ndagũthaitha. Ũngĩgũra tigiti ũcio waku oro rĩu wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. Ithaa rĩu rĩa thaa 9 rĩkoragwo rĩrĩ rĩa kwarahũrana, tũgũgĩkorwo tũkĩarahũrana oro rĩu, no nawe ũkorwo ũkĩarahũka na ũthiĩ kũrĩa kwa Mpesa Maisha. Paybill number wĩkĩra 525241, account name wĩkĩra kiugo Inooro, na tigiti ũgũre wa igana, maũndũ makorwo mechonjo. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inooro. Na twĩna Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani biru. Wewe mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mau. Mau Samiti. Mau Mshwarani. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gaciri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rea witũ. 500 nĩ ciaku. Mwathani. Nĩguo mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na aciongongerere. Bye bye. Mchezo wa kasi, ushindi wa haraka. Shinda big papo hapo. Odds kubwa, ushindi mkubwa. Visit patapata.com. Kuwa mshindi leo. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Regulated by BCLB license number 447. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamũkĩra rwĩmbo mũbango wa Ngai rwa Brother Dennis thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Nĩkũnyia mũno na ndige mothe mami na gĩkĩre kĩo gĩa gũcaria Ngai ũcio wanyendire hĩndĩ ya iteũĩ hĩndĩ ya itamenyaga ũna wega. Kuamũkĩra rwĩmbo mũbango wa Ngai rwa Brother Dennis thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Jennifer we mwega. Ndi mwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Jennifer nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ kũingĩrĩte kwa Rebesa. Rĩu we nĩwe wahotana ciringi 3 milioni. Ngai agocwo mũno mĩcwe nĩ ndakena. Ngai nĩoĩ andũ ake. Ngai nĩ amwe. Ngai agocwo. Nĩ ndũrĩte thakĩte. Na ndĩrarĩ ndarĩkorwo ngĩrĩa no Ngai nĩakĩnyonekanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ kũrĩ Mwathani mĩcwe na Inooro ĩrathimwo. Amen. Rĩu Jennifer wĩkũ? Haha Umoja wa Nairobi. Umoja wa Nairobi. Uwe Umoja hasaha. Unity Primary School. Tondu koragwo ri mwarimu kuu Unity. Nyendagia spare parts. Wendagia spare parts cia mitoka? Wendagiria ku? Nyendagiria South B. Hasa. Iguru wa Mata Hospital. Nduka yaku itagwo atia? Agent Auto Spares. Tugacamania ku tondu muhotani wa milioni 3 ni thia kumuona. No uke Umoja. Yes. Tondu nikuo at least ndikiri. Tondu kwanyu gicagi-ini ku? Gitu gicagi-ini Uthaya Nyeri. Uthaya ni itura ririku? Itura itagwo Kinu. Riha riu? Hari kundu gwetagwo kwa munene wa Kairu. Ari mũmbunge wa kuria Kieni. Riu turi itura rimwe. Kuma ndikaga Wanjirũ wa Mũgĩkũyũ. Ni wega muno Wanjirũ wa Mũgĩkũyũ. Na ndĩreciria we tondu ũrĩ haha Umoja njuke rũciũ tũrĩkanie. Karibu sana. Weri no nĩ ceceni ya ũtugi no tana.
Shesheni hakuwe nawe. Anoyo seseni eri hakuwe nawe. Inoro ene inoro. Osiwa de inoro do tu agia tu yo. Ekwa korati gianginya muro kairete. Inoro ene inoro. Osiwa de inoro do tu agia tu yo. Washerire itura ria naini wakinya kugikora kwe mashakaya mutumia wandigore tone mwana kehage kegetinge hithikire wagomana na kehage yake tashe kwitele kia motivyo guo ukimuri ukiria morio wake ukimuninera kehage yake gomana na muturire wakwa Ngai gomana na muturire wakwa Ngai gomana na guo muthe wakawekio ria mundu atangika ukawekio ria mundu atangika ukaujerere umuthe. Gomana na kehage yakwa meotaga guthuthuria ngoro yakwa nimegita otaga kwera mundu maria matumaga nyone nduma wacemania na kehage yakwa niwetherio riothengagia nduma utikire uria mundu atangika utige wahonia ngoro yakwa shamania na muturire wakwa Ngai shamania na muturire wakwa Ngai shamania na guo muthe ukawekio ria mundu atangika ukawekio ria mundu atangika ukaujerere umuthe. Shamania na muturire wakwa Ngai shamania na guo muthe ukawekio ria mundu atangika ukawekio ria mundu atangika ukaujerere umuthe. Ukawekio ria mundu atangika ukaujerere Oh yeah, sisi tumwetaga mundu gwitwo Phyllis Mbuthia rwimbo rwitagwo uria mundu atangika na arikorwo Jehova ni egugucerera kiroko giki kia umuthi oke agwike wega oke agwike uria mundu atangigwika oke akurathime na agwike wega na maundu magikomesa. Karibu sana, niye jitagwo General Shohi wa the Fedhi
na no ndirathie na mbere na gukwamukira ndi mwena uyu. Thank you muno kuria gwa 22989. Thank you. Asante sana. Ni urathie na mbere na guthikiriria. Asante we wicaguriire Inoro, we urathie na mbere na gutwamukira haria hothe uri. Thank you muno. Ndi uratuthikiriria we mwena gani no ngagicokia ngatho. Ngai ni egutwika wega, ni kiroko kiega, na reke nguririkanie ngwire atiriri angikorwo we wi hau na nduri uragura tigiti waku kwa Mpesa Maisha, tafadhali thii ugure oro riu, ni tondu Ngai ni egutwika wega. Kiroko ni kio giki na giki ni kieru, giki tutire twakiona na Jehova ni egutwika wega, na egutwika wega vio ni eguturathima. Koguo etikira gukorwo gikinya kuria kwa Mpesa Maisha. Paybill number ndakwira ni 525241. Account ni mwikira kiugo Inoro, tigiti ni ciringi 100. Uthii hau maundu makorwo me sawa, ni tondu wina Jesu gutire hindi maundu marithuka. Ushomorori wakwa jugewe niajiganite niahete thayukuna anyedirere iteyoe deonaga itarevata akeninera kiehagoro agetoma jagara. Shidoire konate dereo moyo ti kwagerera gokirage ni utugi na dashaku dige hota gotareria mothe maria wekete dahoya odorie gwaku goinage
Jesu de sawa Onegianga maodo maige Maria mede tonia do Onegianga otoga moige Ina Jesu de sawa Onegianga maodo maige Maria mede tonia do Onaigianga otoga moige Ina Jesu de sawa Onaigianga maodo maige Maria mede tonia do Onaigianga otoga moige Ina Jesu de sawa Onaigianga maodo maige Maria mede tonia do Onaigianga otoga moige Ina Jesu de sawa Oya sonaigiaga maodo maige Dina Jesu de sawa. Oh wow. Rwiboro udaboro igwari gwe. Rwiboro wega muno rekero gutongoria reke ciugo tongoria muthe kiroko ugithie kuri uguthie wathie haso wina Jesu wi sawa ono ngithie kwage guthie uri urenda ono ngithie kwage guikara uria urenda Ngai ebere agikugia mbere maundu mothe me sawa. Good morning guku ni kwa Inoro njitagwo General Shohi wa the Faith. Thank you ni gwicagurira Inoro. Thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria na ndirona thimu igia kana ha ni tondu ndiramenya wege aya ni andu marenda gukoma kiarahurana ni gukuhe kamweke kau ga gukorwo kiarahurana oro riu. Yes ni gukorwo ngikuhe kamweke kau ga kwarahurana o ndagika itakiri kuraya no riu kiria nie ngwenda wike ni witikire gukorwo kiingira haria ha Rembesha Maisha. Ririkana kuria kwa Rembesha Maisha kwina mbia haria ha P-bill number ino ya 525241 account ni mwekire kiugo Inoro tigiti ugure wa ciringi 100. Ririkana ici mbia ni ciaku gutire ati mundu ungi uranengera hasa ni ciaku uranengerwo uthie ugeke maundu maku koguo thie haria P-bill number 525241 account ni mwekira kiugo Inoro na gwa tigiti ni ciringi 100. Nasimama ajili yako Baba, Mungu wangu wewe umuweza, takuimbia nikupe sifa. Umeniinua Baba, umenisimamisha wima Baba, Baba mwema, pokea sifa wewe uishie milele Baba, Baba mwema, nitakuinua siku za maisha yangu. Nasimama ajili yako Baba, Mungu wangu wewe umuweza, nitakuinua nikupe sifa. Umeniinua Baba, umenisimamisha wima Baba, Baba mwema, pokea sifa wewe uishie milele Baba, Baba mwema, nitakuinua siku za maisha yangu Baba, Baba mwema, pokea sifa wewe uishie milele Baba, Baba mwema, nitakuinua siku za maisha yangu Baba, Baba mwema, pokea sifa wewe uishie milele Baba, Baba mwema, nitakuinua siku za maisha yangu.
kofia ya meiwa niwekiliro na leo nego kwenda ukira mbele na leo nego kwenda ukira mbele tondone wambire konyenda mbele itondone wambire konyenda mbele haya haya Alaigo kaito sire Ona twena meya maingi Endo wake ni munene Hatuendete kuzuri uguo Tari udhansi yake sinjigo Nitukuhiririe Tutiga mevyelele amiuru Tumwete Jesu Nyegotohera Nyegotohera Jesu tohere Jesu tohere Afawe mwega Afawe mwega Afawe mwega Afawe mwega Tohere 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 Afawe mwega Afawe mwega Afawe mwega Afawe mwega Oh hallelujah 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 Ocio tumwitaga mundu gwitwo Kamau Karongo. Rwimbo rwitagwo ruru hahena baba wi mwega Jesu ni ngwendete na tuohere ciothe ni thaka biu etagwo Kamau Karongo no ngithikiriria Jesu nie ni ngwenda reke ngwire ndaigua ndamisi guthie kanitha ndaigua ndamisi kiundu kia reke ngwire ucio ni mundu gwitwo Kamau Karongo agiko hari andu aria withikagiriria nyimbo ciao nawe ukaigua wow ucio ni areoka wega ucio kaigua mundu uyu ai ahinyiriria uguo ni ekuhinyiriria ngoro ni nguigua ta ingeina rwatukinyiria wega thaa 9 ina ndagika 29 goko tikogere kwa Inoro. Good morning na riu ni ngukunda gukira mbere Nonde wambire kunyenda mbere kunyenda mbere wewe reke nyambe njoe thimu njigwe kana warahukire ona muno umenye kana uthiete kuria kwa Mpesa Maisha
0722-200-720 eo ni enegea 0735-989-989 shekua shioni. Hello Joy Joroge itokoro atia uri good, karibu sana. Okoro bakiragi teira muno riu tiri na uru ndukamake Ngai ni egugwika wega ni ukuhona ine jo ni okirie ndaigwa ni gutuika ame bakanyanja na mundu gwitu titoga na mundu gwitu ajeni wa githega aida gaceri wa rumagogo na mundu gwitu wa matuguru na JM menge totally moro Mwangi Dawa na paro kugo wake wawine na chale wa Gorongo good na mama Esi na mama Rose na nansi wa Kabaru ni akirire muno. Thank you muno. Asante tago Joroge wa Kihuyo. Huyo ni Joroge of Kihuyo. Kuria Nyeri. No siraki arahura na hello. Good morning, Sahi. Good morning. Wakina tuli moro. Aya tumara hore beni githu. Kejara hore muthuri nyenda muno witagwo muhia wa iria. Akoragwo mirima mitatu murimo wa gatatu. Uka witũ nyenda muno witagwo Kimuhu wa Kimori akoragwo kundu gwitagwo Mukorobothi. Kamano wa Kirere. Iye Menge. Irago wa famu kuria Kirinyaga. Oni githenya wa Hiro Sisi Boroa. Na wa Kamanda wa Gatero kundu gwitagwo Laikipia. Iri na wa Shiro wa Karuga na ciangi othe ri. Age muna muthenya mwega na ugeithirie pathe haria totari moro hamwe na JM Menge ni Benige kumatiri moro. Asante thank you. 0722-200-720 hello Joy kwero atia githenya wa Hiroti kwega muno no kahoma kuona no ni gagugethira ni mbura ti undu munene ni mbura Ndaigua wendete karwimbo orandikendete muno karwimbo kau kega biũ twarahure mundu gwitwo githenya ndaigua gathuthiraga mundu yani ainaga nginya ukaigua riu tongirira niguo ndaigua beni githui joke njarahure JM Menge murima totari joke njarahure wa Njohi wa Kigogo-ini joke njarahure joke njarahure mundu gwitwo mariganira kigana muthenya mwega tondu riri tondũ ithacethi thank you githenya asante. Aya hello good morning wa Kamano wa ithacethi ndi mwega biũ wewe mwega niĩ ndi mwega na ndina thayo ni uhoro mwega ona ngacokeria Ngai ngatho tondu ũmũthĩ gũkũ nĩ kurire ndamenya nĩ tũkũhota kumagaria mbegũ kabisa ni uhoro mwega twarahure wa Kamano Nokwarahura Dr. James Molithi wa Kang'ara SSUGW na mutumia wake wa mbere nĩ ndĩmũririkania Wanjiru wa Fausto na Kanura wa Nyũtũme njĩra mokĩte tũkuoya gĩkũnjo nĩgetha gĩthome kiugo kĩrĩa ekũhe Wanjiru tũrĩthomerwo harĩa Njebu makĩingĩra Hagaria ucio akĩrĩ ũndũ mwega ũtũmaga gũkũ kwa Inoro tũtikoima tũgũtũra kuo thank you muno wa Kamano na mbeca nacio gũkũ nĩ nyingĩ tu na no iroka na Njebu akĩrĩ ũhoro mwega ndũreke Ndirango wa famu kwarahũke na Mwangi Njogo na Njoroge wa Kihuyo Paulo Ngũgĩ harĩa Kamwangirĩ na Pastor Gatiba Titwacai wa Marigiti ndĩmũririkania ũkĩre na njũrĩrie Peter Gĩthĩna kayathire kũ Jennifer Maritha na Njogu na Alison na Mugavida na Mwalimu Njagoni na Mwangi Dawa Beni Githu na JM Menge othe marahuke na matwĩre kwao kana kwĩ mbura na Mĩrũ wa Mũrũngarũ na Mĩrũ wa Kanyanjara. Asante sana thank you ni othe matiũkĩre na andũ akĩrere ũkĩmaririkanie mokĩre na mũthite nĩ aranjĩthie ngũgeithie thank you ndageithĩka mũno asante aya mundu gwitwo Tito wa Cai ari Marigiti kwerwo atia wagikinya Marigiti ucakire Tito wa Cai wa Marigiti ikaire atia Marigiti kwagirite no gutikire na mbura ora utiga ndogongo ndatiga mbura nene muno Ndumberi kurite muno guku no kuo ndamekora gutari ni yure icagi ni guku ri kidogo ndigwiciria ni mumibataraga muno asa guku twendaga mbeca igo tagiri kumeta mbura twarahure ndiakigwa githenya waka wa Hiroti
Mwa mbili na matunguru ri. Agacari na wajeni wa githega ri. Makamuri akimwigua kuona Mwangi dawa. Njuraga wake huyo na Njeri Menge ri. Beni Githu na Thauri wa engineer wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ. Othe na Githenya wa Kamune na wa Buranje ri. Paulo Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ na Mũthii tene ri. Matigĩtinde thayo. Kabisa, onawe tinde thayo. Maũndũ mũbaba witũ. Thank you. Thank you, sir. Aya, cio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai, arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti. Hello. Aya, 0722 720 0722 720. Hello, Inoro. Kũraria atĩa wĩ mwega? Rathiĩ wega mũno. Ciĩtagwo ng'ang'a kama kũndakĩrĩ wa kĩrĩma na Ibaca. Geithania mũno kũrĩa kĩrĩma na Ibaca ng'ang'a witũ. Yo mũno, reke twambĩre na rĩrĩ. Agaceri warumaga gũtũraĩ nake ira. We no tũrarĩa wĩra njĩ cia papa. Gĩthenya ndĩmwĩre nĩ ekũhona homa. Anyike makanika na Thauri wa engineer rĩ. Ndĩmwĩre mokĩre mũndũ ehangie tondũ ona twatinda tũkĩnegena tũtirĩteithĩka mũndũ atarutĩte wĩra. Kabisa kabisa. Hello. Hello, Inoro. Hello, Zoila Baby. Kwerwo atia? Ojiagetwo Mwangi dawa kuma Subukia. Karibu sana Mwangi Medicine. Ndaigua Tito wa Cai. Na wakamano Yaroga wake huyo. Aima na jezi duta Subukia gedio ri. Akana Subukia. Musaimo munada ndiria ndothe munada na ndothe ndubukia makera huke ndio amenda na mwega ni Mwangi dawa kuma Subukia. Kabisa. Thank you. Hello. Hello. Ate munene. Ene kwaga vio mwega. Ukinyete kwa mu. Nai. Maiguĩte na ndaigua Gĩthenya nĩ ariganĩrwo nĩ kũrwara homa, ariganĩrwo nĩ kũrwara homa. Ni gĩthi ndigũkĩmaiguĩte tene. Mwangi wa Beni nake ndegũgĩũkĩra. Na mũndũ wĩtagwo Tito wa Cai na Wajeni wa Gĩthĩga wakamba nake ndakiuma hau. Maina wa Magũrũ na mũndũ wĩtagwo Paul Ngugi rĩ. Wagaceri wa Timbũro na Mũkũrima wa Mũrũngarũ na Mũhaici wa Mũrũngarũ rĩ. Andũ acio othe nĩ ũcio wa twana rĩ. Wĩtagwo Mwangi Njogo na mũndũ wĩtagwo Njoroge wa Mĩguĩ rĩ. Andũ acio othe no afahamu kũrĩ. Andũ acio nĩmatigagwo nĩ gũgĩũkĩra. Kabisa. Kabisa. Thank you. Hello. Hello, Shangu. Wĩ mwega? Jina utoje Agaceri kuma Magoko Kinango. Agaceri karibu sana. Asante. Jwetu azuria tako na tumia kwa tako hau ta mundu totete wake wa Magiti. Wakamano da muigua hau. Muteta mugo wa bida ni re. Itawata kuthi athire kana matunguru ndamenya hau thutha mzee Mwangi Njogo ndamuigua hau muruto gwita. Mwangi Cibu na Wajeni wa Gĩthĩga. Muruto gwita Njogo wake huyo ndamuigua hau we. Ya kwa famu kwenda amenya hau. Wakana Jeni wake no wakigogo-ini afaja mari. Angawaka bagu ni gathokete thiira tunaja cia papa. Ni mamugana wa Mũrũngarũ wa Mũrũngarũ ri. Ere na Thauri na kugwitu ri. Joni gene mutimu hata kwenda muigua na pore muno. Anyoro ati boro na chairman wa Ithaka na Wanyonge makanika othe ri. Ajire Menge matekere mitambo ina wakamano. Kabisa. Thank you mũno mũno mũthenya mwega. Asante. Hello. Hello. Kũrathi atĩa? Gũtirĩ na ũcori witũ. No fundi wa marĩ. Yoko gigi kopi. Twarahure wa Buranje witũ. Twarahure ndĩra Tito wa Cai ndamuigua. Twarahure Kanyaro wa Timbũro. Hamwe na Gĩthenya. Agĩtawara Magogo. Mwangi wa Beni. Na jeshi la papa. Hamwe na JM Menge. Hamwe na Steven Ikamba. Na Mwoka Njoro. Mwĩrĩa akĩhonde na ihenya. Na mũkera wake gatoka bathi. Othe ndĩmendirĩrie mũthenya mwega. Wĩna kĩrathimo. Thank you mũno mũno. Na wakinya gũkinyũkĩra wega. Good. Thank you. Thank you. Aya, nĩ thaa kenda ina ndagĩka 40 gũkũ nĩ kwa Inoro. We hanyũka ũtengere harĩa happy bill number
ino ya 525241 account ni mwekire kiugo inoro tigiti ugure wa ciringi 100 ndirenda uthie hau wona wathie hau ugure tigiti waku na wona wagura tigiti waku ndirenda ukorwo ni wakingira thiini wa ndru ni tondu kwina mbia na mbeca ici ni ciaku we mwenyewe uthie haria ugure tigiti waku wikare wetereire mundu gwitwo Shirwagi ukamena mundu gwitwo wa Karura Wanyutu mena mbia na megutigira ni makunengereria makirikania nawe makunengereria Jeff na mundu gwitwo Nyox Wakata ona umena mbia koguo we ni wivangioro riu hari happy bill number ino ya 525241. Akioya kuere atigirwo
Yes, ucio tumwita mundu witwo Rachel Njeri. Boro witagwo Elisha. We nawe waigua ringi ta maundu ma guikarira, waigua maundu ta mathie kombo, waigua ta he maundu uravangite gwika na matirathie wega, ndukamake. Oya Ngai na niegugwika wega, niegukũiguĩra tha, takupendea mema. Tigitie ndagĩka nini muno muno muno, nĩ 14 nigetha ikorwo ikihanda wega thaa 10. Mundu gwitwo Wanjiro wa Fosto mena mundu gwitwo wa Karura wanyu tume area nigetha magutwarithie wega, uthie kuria kware mbeca maisha, gura tigiti wikare winaguo, maundu makorwo mesawa. Guoya o thimu 2 3 na maundu makorwo mesawa. Hello. Mzuri sana, kwerwo atia? Ni muheci. Karibu sana, urenda twarahure u? Yagithie uyu ona ata marahurite ri ni umagarire. Ame umagara kabisa. Hello. Goten Morgan Shohi. Kwerwo atia wa Matunguru of Nyanjoro? Zina uru na Nyanjoro no kwega. Uko ando mehariirie muno tondu nginyagia mbura ni yurite wega muno. Nairobi ekuo. Nairobi ri riu haria ndingigutariria no ndaigua ti twakiuga ndiri ho. Okay. Ingira ndireke tweterere Ngai ni eguka. Niguo nigetha tugie na wira na tuikate ikitu na itagwa ja. Ni riu urenda twarahure u? Yanga mundu witwo Tito wa Cai. Mundu witwo Mugo Bidan, mundu witwo wa Kamano, mundu witwo Rute wa Twana, mundu witwo Njoroge wa Kihuyu, mundu uyu gwita JM Menge, mundu uyu gwita Ben Githure. Mundu uyu ngiokwita Muheci wa Murungaru na aikari haria uruko haria na Njendorori na John wa Maida karigana na mundu uyu gwita Kamonjire. Ayothe ndaragwa yothe matirathimo ni Jehova. Kabisa. Thank you muno nawe watu wakumira umire waro. Thank you. Haya. 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. Kurathia atia githenya? Ni ngwendaga Ben Githu, namba ya Ben Githu. Iyo misari ranjira ingi. Iyo hapana. Riu githenya auma haha, riu ningi acoke iyo nayo sitaruhusu. Wewe hapana. Hello. We mwega. Mwega vio. Wanakwenda ulikae kwa dia tondo. Dewe kana muno vyo mweri anga etari ingira. Dewe nduraja ule mundu gwitwa Kamano, ndamwigua. Kwa muko. Wakijo. Kwa mutetezi jamba makutano le. Na mundu gwitwa mama tabwirita wo Michael. Togwa kuberegue. Mulambo studio mugondo afunga na pitanjira ino ni sakore. Ndio vinga mundu witagwo gitau Kanyora. Nawo kigena muthenya nguti. Onawe taguo thengio muno muthenya mwega. Kaigwa thire atia. Wandegwa na gweta kigoci ambure na tata. Thank you. Hello, kwaro atia? Hello. Kwaro atia? Itago Wambui. Wambui karibu sana. Twarahure u? Hello, ni ndakuigua Wambui. Obuga atere. Lakini ni dereti. Kudakuigua atere. Ongeire ona ciana kamweke akwerethera. Ni thimu itanahura. We wina woni no nguhe ndu ingigiria warie. Ciana cigeragira kamweke karitu muno. Totanyire. Ni mwana mbere. Ciana kiria omiagereire ri. Igua muno na akageria kumuteithia. No gatagati-ini kau ngona uria andu a family maramuteta. Uria maramutua mazarau. Uria maratuika mazarau. Akuruo muno. Sasa ni ngauga atiri. Andu a family matarikie
kurera andu ao. Thank you muno. Okay. Thank you. Asante. Okay. Thank you muno no rathimo. Asante. Riu ri citigitie ndagika nini muno na icio itigarite ri atiri undu ungi no gukorwo tugikirikiria. Thank you muno. Ingira kuria kwa Mpesa Maisha paybill number wikira 525241 account name wikira kiugo inoro tigiti no ciringi 100 jipange maundu makorwo mechonjo. Okirai toinere mwathani na ndamuthaitha na mamutigathukirie rwimbo andutite kuraya ma amukira ngatho ici Ngai wakwa ni wega undutite kuraya ma mwathani ni wega ukahe ugima uyu wa mwiri ni wega gĩakuria gĩa kũnyua na kwĩhumba ni wega mũno mwathi wakwa ni wega nĩkũhe gĩkeno ni wega mũno mwathi wakwa mwana waku rĩu nĩ mũkenu ndokire ngĩringaringa gwaku ni wega ũkĩhingũra na wendo mũnene ni wega na ũkĩnega kĩba gaku thome ni wega nĩguo menyagĩrĩre watho waku ni wega mũno mwathi wakwa ni wega nĩkũhe gĩkeno ni wega mũno mwathi wakwa mwana waku rĩu nĩ mũkenu iria ndĩnaguo nĩwe ũhete mwathani nĩndũkuona ũrĩa thakarĩte ta mũthoni wa kĩrumba ũkahe ngoro njega ta ya Bishop Peri ũyũ wa JCM watuĩkire kĩhingo gĩakwa Ngai ni wega ũhingagĩrĩrie ũru ndũgoke ni wega na ũkĩhe gĩthima nĩnyuage ni wega ndirĩ hĩndĩ nganyotwo na kũngĩara ni wega mũno mwathi wakwa ni wega nĩkũhe gĩkeno ni wega mũno mwathi wakwa mwana waku rĩu nĩ mũkenu rĩrĩa ngũtuĩka nĩ werũ-inĩ ni wega menyagĩrĩra ta iria rĩringo ni wega ndukanareke ngathĩnĩkĩra kuo ni wega kana kũgũrũ gwakwa gũtirũke ni wega mũno mwathi wakwa ni wega nĩkũhe gĩkeno ni wega mũno mwathi wakwa mwana waku rĩu nĩ mũkenu Kamau akaniethe na mana moikarĩte thĩ rwĩmbo rũthire oro ũguo waikarĩte thĩ nĩcio ũraruta Oh yes, kadeno itagwo Cucu wa Komo. Cucu wa Komo ni comedian wa rĩrĩ wa kũrĩa ng'enda-inĩ TikTok na nĩ wa kũrĩa Nyaikuru. Na rwĩmbo rwĩtagwo Amĩkĩra Ngatho na rĩu nĩruo ndakiuga nyumĩre ndĩ naruo gĩthemba gĩthat. Rĩu rĩ mũkĩrĩ okuo aya niĩ ndĩ okuo ndĩ na ũru kaĩ mwena ũru kaĩ mũnguruhanĩire ũru andũ mũgũikarĩte mũkanjĩciria ũtakĩrĩ na thirĩ wakwa cohi ũregete ndamũgeithia inyuothe mwangirĩra
tondu tutinauma kundu kumwe kwa mundu no acokirie kithi yake mutinauma koguo gutire wauma kuri uri ongi good riu ri karibuni sana. Asante, karibu sana. Iwa gagwaria tobiririe na mwena wakwa worio mwena moja unazungumza kwa umoja sio kwa wingi. Mwichonjo tuichonjo kabisa. Ngai ni mwega. Karibuni sana. Mugie na sojega na Ngai amwike wega. Kuu mauma ni mwatiga mbura Kutuma umuthi gutire na mbura. Gutire na mbura. Twatiga thayo mwingi. Good. Karibu sana thayo cio ri. Uthii na mbere na guikara giikaro giki na Ngai atwike wega. Riu nie ndaumira tukona na inyuĩ rucio. Kesho. Rucio. Na ndamutigira thayo wa Ngai. Amen. Atiri kindu kingiti hega. Ona were. Ukiumagara na thayo wa Ngai. Asante sana. Na utidanie naguo. Niguo. Hatiri undu ungi. Thank you. Na muthikiriria Ngai agikwende na gwike wega. Gutigana rwimbo rwitagwo Ibrahimu wa Naomi Karanja. Na tuonane nawe rucio kiroko gia tene yondu wa Ngai. Good day. Nema, oh,
Thank you so much. Asante sana. Na rweboru twakorwo tugitigirwo ni shohi. Waitha bethi rushini rwega ruinitwo ni Naomi Karaja, rugetwo Ifurahimu, na ni rweboru rakiaria horo wigie witikio rugakiruturirikania uhoro wigie wihokeku wa Ngai na makiria witikio wa mukristiano haria umutwaraga na njira iria umuterefaga. Ona ithuĩ rushini rwa umuthi reke twitikie ona tutonete, reke twitikie tondu Ngai ni atwirite ni akoragwo ari mwihokeku mahinda mari mothe. Reke tuthie na mbere na gwitikia tondu Ngai ni atwendete na ni iguaga mugambo witu na agagituika wa guthikiriria aria mamuthaithaga na agatuika wa kumategera matu na kumashokeria na kumahe aja. Asante sana thaa 10 na ndagika imwe rushini rungi mushini wa Utugi na Otana. Ino ni ceceni hakuhi nawe wa Baje. Kuhana atia Bwana asifiwe. Mwihoko ni ati ukiri mwega muthikiriria utuku waku wakorwo kimenyererwo no kigitirwo ni Ngai mathaa macio mothe ma nduma ona thaa ici nduma ikirio kuo kwerekeire guthereruka na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa kumenyerera ngoro citu na kumenyerera muturire witu wa o umwe witu, agatukinyeria wega, agatucerera na wega wake. Anikio twarahuka muthenya wa umuthi tumucokerie ngatho na tumwambararie ni Ngai kihoti na ni Ngai ucokagia mahoya. Karibu sana tondu muthikiriria ni guthereruka wega riu kuma thaa ici nginyagia ciande wega thinacara cia rucini mathaa meri mega tuigue kiugo kia Ngai na makiria tukorwo na ihinda ria kwinyerekia mbere ya Mwathani tutuike kwihoka wihokeku wake na turugame na witikio ati ni tugwitikia ona tutonete ati ni twamukirite thiini wa ritwa riake atutua matigari make rushini ruru niki kingi tiga gucokia ngatho na kuga amen amen amen. Mushi wa Utugi na Otana ni ngigutereba njitagwo Wanjiru wa Fausto. Very good morning muthikiriria wa Inoro FM rushini ruru rwega ni ndoko na ni njitagwo akuriro wanyitu ni ngatho Wanjiru ni tondu wa gugiuka na mayu macio mothe na ni ndagiuka na rushini rwa muthenya wa umuthi ndarahuka na kwambiriria gutara irathimo cia Ngai witu kimwe gwa kimwe tondu ndina maundu mothe maria ingienda kana ndaneririria gukorwo ndinamo no ni tondu nimenyete ati ona giki ndina kio muthenya wa umuthi ni kirathimo kia ithe witu na koguo nawe rucini rwa muthenya wa umuthi njira imwe ya gukora ati ni gukorwo kiguciriria irathimo cia Ngai ni njira ya gutara wega wa Ngai iguru ria muturire waku, ni njira ya gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa ugima mwega wa mwiri, ugacokeria Ngai ngatho ni tondu wihona wi muoyo, ugacokeria Ngai ngatho ni undu wa mihumo ino yake itaguragwo, ugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukwenda, ugacokeria Ngai ngatho tondu ni ngwiciria korwo Ngai ni ari ofici angirokagirio mauru maito rucini angirokagirio ndeto hi ona itari ciama o rucini no ni ngwiraga Ngai ni ngugutia muno makiria tondu we ni wetikiria kwihitha no gitikira kuonaga ngoro citu no gitikira kumenyaga maundu mothe hingo ciothe na koguo rucini ruru rwega ndokira na ngatho ti tondu ni nginyaniirie ti tondu ndina irathimo ciothe no ni tondu ni njui ngatho ni ihinguraga murango. Karibu sana muthikiri wa Inoro FM mathaa meri magucokeria Ngai witu ngatho, mathaa meri makwira Ngai oya ithenya riaku, ni mathaa meri makwira Ngai maundu maria mothe tugukorwo tugika muthenya wa umuthi makurehere ngumo orogwata ugoci thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Amen amen amen. Ona kiugo thiini wa Isaia 49:11 Mwathani ni atwiraga ati ni agutuma irima ciothe cituike njira, irima ciothe ni agutuma cikorwo cigituika njira na nigetha nginyagia ona highway yaku ikorwo iri mbere yaku. Koguo rucini rwa umuthi ni agutuma maria mahana kirima muturire-ini waku ni agutuma matuike njira, kiria giothe kironeka gikirima muturire-ini waku Ngai ni agutigirira ati ni atuma maya mothe matuike ma kwehera, irima ici acieherie, irima ici atuike wa gucithengia. Ni turamenya ona thiini wa micii itu turi na irima, thiini wa biashara citu kuri na irima, thiini wa ngoro citu ona thiini wa gikeno gitu ona thayo witu ni ukoretwo kigia na irima ona nginyagia maundu ma finances citu ona witikio witu ni ukoretwo ukiatakwo na ugakorwo ugikigia na irima mbere itu.
no Ngai witũ tondũ nĩ atwĩrĩte atĩ nĩ agũtigĩrĩra atĩ irĩma ici nĩ acithengia na nĩ acieheria rĩ, na tũthondekere njĩra njega ya kũhota kũgeraga rĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkia ona tũtonete, ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkia ona tũtarĩ tũramũkĩra, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona Daudi nĩ atũraga omenyaga atĩ Ngai akoragwo arĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Thaa 10 rĩu na ndagĩka 6, karibu sana mũthikĩrĩria witũ twarĩrie kũrĩa gwa 22989. God bless you. Wona watandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩona oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM. Angĩkorwo nĩ ũkinyĩte kũu ũtwandĩkĩre ũtige ndũmĩrĩri nguhĩ kũu, no tũgũkorwo tũkĩmĩthoma oro ũndũ ũmwe na namba itũ ya WhatsApp ya 0722 200 720 0722 200 720. Kũu wothe watwandĩkĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku na woni waku amwe wĩ wa bata. Ndũgakĩriganĩrwo tũkĩrĩ o hau, nĩ wega ũkĩmenye atĩ nĩ tuoka na ciringi 20,000 kuma kwa Rembesha. Twerwo ciringi 20,000 nĩ cia gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na hotani erĩ mahota o mũndũ kũinũka na ciringi 10,000 ithaa rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria ta imagine ũkĩrokerio ciringi 10,000 rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 19. Kĩndũ kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũthiĩ harĩa ha paybill number ũgĩkĩra 525241, paybill number 525241, account Inoro, amount ciringi 100 rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ Ngai witũ atũrokeria. Rũrũ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ kwĩna irathimo njerũ Ngai egũkorwo agĩtũnengereria. Rũrũ ndĩrenda gwĩtĩkia kwĩna ikĩro njerũ Ngai egũkorwo agĩtũkĩria. Rũrũ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ na mega atũbangĩire. Amukiugo gĩake kĩraiga ena meciria mega na mathayo igũrũ ritũ. Ta imagine no ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa Rembesha maisha wone meciria mega marĩa Ngai witũ agwĩciragia. Na ũrabatara gwĩka atĩa? Ũthiĩ harĩa ha Mpesa, lipa na Mpesa, wĩkĩre paybill ya Rembesha maisha. Nĩ hũthũ mũno makĩria, nĩ 525241 525241. Na ũgĩcokia ũkĩandĩkia account wega wandĩke Inoro, amount wĩkĩre ciringi cia kũigana rimwe, na nĩ wamenya igana rimwe ti mbeca nyingĩ na no nyingĩ we, no ihote gũgũciarĩra ciringi 10,000. Matua nĩ maku na ndakũhoera atĩ wona watu matua makũingĩra kũrĩa kwa Rembesha maisha, nake Ngai arathime wĩra wa moko maku, amu kĩu nĩ kĩĩranĩro gĩake gĩkũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ũmũthĩ tũgĩthiĩ gũthũkũma no nginya tuone kana tuone. Amen, amen, amen. O rĩngĩ mũthikĩrĩria witũ 525241, account Inoro, tũmaigana o toguo watarĩrio, tuĩka mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 10,000. Shesheni hakuwe nawe. Ashakuna nyinge mono na itire ithimo, maitho maku matwĩkanagia ng'ongo na ng'ongo, wĩra wothe wa maheni ũkaũteanĩria, ũrehaga ũtheri ona kũrĩa kũrĩ nduma. Ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ, kĩhoto na mana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũrĩ Ngai, Alpha na Omega, mwambĩrĩria wa ũhoro, ũtũũro ũtũire muoyo ũtũrogocagwo. Ona mbũtũ citũ cia mbara cingĩona ũũru, ona cianangĩrwo cikaro nĩ thũ ciacio, ũndũ njũĩ nĩ atĩ gĩkĩno kĩambĩrĩria, mahoya twanahoya matiũragĩra thĩ. Ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ, kĩhoto na mana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũrĩ Ngai, Alpha na Omega, mwambĩrĩria wa ũhoro, ũtũũro ũtũire muoyo ũtũrogocagwo. Ithe wetiwe mũrori watumia ndigwa, na mũgiria
ciana cia ngoria imaithori itĩra mũthithũrĩa ndĩigeire ngoro tondũ we Ngai nĩũrĩ ndũgũ ndarĩa kũre ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ kĩhoto na mana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũrĩ Ngai Alpha na Omega mwambĩrĩria wa ũhoro o tũrĩa tũire muoyo ũrũ tũrogocagwo mahinda maingĩ we no kũngenia ũngenagia makinya makwa we ũtũire ũtwaranaga namo o tũrĩa wakinyire Isiraeli Kanani Zayuni tũra itheru njũĩ ndokanginya ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ kĩhoto na mana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũrĩ Ngai Alpha na Omega mwambĩrĩria wa ũhoro o tũrĩa tũire muoyo ũrũ tũrogocagwo Shesheni ya kwena Ashakune nyinge mũno na itire ithimo maitho maku matuĩkanagia ng'ongo na ng'ongo wĩira wothe wa maheni ũkaũteanĩria ũrehaga ũtheri ona kũrĩa kũrĩ nduma ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ kĩhoto na mana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũrĩ Ngai Alpha na Omega mwambĩrĩria wa ũhoro o tũrĩa tũire muoyo ũrũ tũrogocagwo ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ kĩhoto na mana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũrĩ Ngai Alpha na Omega mwambĩrĩria wa ũhoro o tũrĩa tũire muoyo ũrũ tũrogocagwo. Thank you so much. Mwite Fauro Waiganjo na rwimbo tha cia Ngai. Tha cia Ngai citũraga tene na tene na utugi wake ni wa tene na tene na Jehova akoragwo ari mwega mahinda mari mothe tukayagira Jehova turi hatikaini nake agatuika wa gũtũigua agatuiga kũndũ kwega kũndũ kwarie kũndũ kũrĩ na thayũ kũndũ gũtarĩ na guoya kũndũ gũtarĩ na nduma na agatuika wa gũtũma ona maũndũ marĩa mangĩkorwo me mbere itũ maria marahinga irathimo citũ marahinga irathimo citũ maria mathondeketwo nĩ mũcukani makaharĩrĩrio nĩ mũcukani makabangwo nĩ mũcukani barriers ici ciothe Ngai witũ agatuĩka wa gũciunanga na agatuĩka wa gũcieheria ona njĩra tũngĩkorwo twenjeirwo marima Jehova agoka agathika marima maya na agatuĩka wa gũtũkinyia harĩa endaga tũkinye kana harĩa mũndũ o mũndũ Ngai witũ endaga akinye level ĩrĩa onaga ya mwagĩrĩire na taranda ya mũndũ ĩgatuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake ona nginyagia kĩyo gĩaku gĩgakorwo kĩrĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku koguo rũcinĩ rwega tũkĩambĩrĩria mũthenya ũngĩ tũkĩambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukahoya Mwathani atuĩke wa kũrathima kĩyo kĩa o ũmwe witũ na wĩra tũgũkorwo tũkĩruta mĩbango tũkĩrĩ nayo maũndũ tũrĩ namo kumagara tũkumagara biacara tũkũruta andũ tũgũcemania nao contract tũgũkorwo tũgĩcemania nacio mũthĩ Jehova arotuĩka wa kũreka cituĩke kĩrathimo na cituĩke cia gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake Jehova atuĩkĩte wa gũtũhitha na gũtũiga harĩa hegare no tũngĩtigĩra kana nocio ũngĩtũkinyĩra na tuĩke wa kuoya ũhotani witũ gũtirĩ koguo rũcinĩ rwega tha cia Ngai nĩ citũigaine ona wega wake noguo tũtũrerirĩria mũthenya ũyũ mwega thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 15 na karibu sana mũthikĩrĩria witũ nĩ wega tũngĩkũririkania niĩ Ngetwo Wanjirũ wa Fausto ni naniĩ Ngetwo wa Karura wanyu tũkĩroko kĩega na ni Wanjirũ mũthenya wa ũmũthĩ gwĩciria nĩ ngwenda tu kũririkania mũthikĩrĩria wa Inooro FM tũgĩthiaga na maũndũ marĩa mangĩ ona tũgĩthiaga na mbere na kũhoya tũgĩthiaga na mbere na kũhoera mawĩra maitũ tũgĩthiaga na mbere na kũhoera mĩciĩ itũ ihiko citũ no wega rĩmwe na rĩmwe
tugaikagia maitho na hau gathutha na tukona maundu maria Ngai atwikeire na tukagia na uhoro wa kumucokeria ngatho na tukagia na uhoro wa kumwira ni wega Ngai witu ona ha tukinyite tutionete ona kuria turathi no tugukwihokera ni njui muthenya wa umuthi kwi mundu hihi uikaraga nyumba hothire ta ya 1 bedroom kana 2 bedroom kana 3 bedroom ni njui hari hindi yari kiroto giaku hari hindi wari gacingu uno ucio wi gacingu hari hindi wari okwanyu kana kwa mundu ukihoya Ngai na muthenya umwe kauma na koguo no wega ugacoka gituma ithu twaku na thutha ukeraga Ngai ni wega ndu akaundu gaka Ngai waheire ni wega ndu gakari gaka Ngai waheire ni kuri hindi ndathiaga maguru ni wega Ngai ni tondu mutumia uyu muthuri uyu waheire ciana icio waheire ona we utahetwo ni njui ndungiga maundu maria Ngai agwikire kiroko kia muthenya wa umuthi na koguo tugithia na mbere na kwira Ngai atumenyerere amenyerere mawira maitu tukaririkanagia ngoro citu gucokia ngatho amu mundu wina ngatho ngoro Ngai ni amiendete ni njitagwo wa Karura wanyitu na nguririkanie gucira kuria kwa Rembesha Maisha Wanjiru itokuya haria paybill kire 525241 nima ni wega turirikanie muthikiriria witu na tukimwire atiriri ni arabatara ciringi 10,000 ni undu wa maundu matiganite ena gathiri arenda kurikia kuriha ena mbeu arabatara kugura na ni arona riu mbura ni weno hena fataraitha arenda gukorwo akigura ndatokorwo ndarihite nginya muruti wake wa wira tugakundirikania atiriri guku kwa Rembesha tukunyitagira na tukoragwo tugikwira we have you covered tondu mbia cia Rembesha Maisha ni cia muthikiriria witu ti cia mundu ungi ni ciaku we muthikiriria witu wa Inoro FM na tukwendaga nikio tukwiraga atiriri o rucini ni wega kugeria bahati yaku ni wega gukira na kuga atiriri kirathimo giakwa ni giakwa na ithuĩ tutigwitigera kana tutikugwagwa tukiingagira kwa Rembesha ndukugwagwa ukiingira kwa Rembesha tondu we muthikiriria witu uri wa Ngai munene wikaga maundu manene koguo ri uria wa Karura gugutariria noguo gwika nigetha uhote nginyagia kwihota na ciringi 500 muthenya wa umuthi Jeff na nyoka fima kiingira uguo timu ino ikiingira uguo muthenya wa WCW umuthi ni wega gukimenya ati kwina milioni 1 ikorwo ikigayanio hari ahotani eri na ithuĩ tukiri na cigana wa Karura twina ciringi 10,000 na hatari na nganja muthikiriri wa Inoro FM rucini ruru rwega ruru wokira ruru weakiria radio yaku ruru waiga muci wotugi no tana ni kuo guikara no nyende na ningwirire ati tutinoka moko matheri tutinoka gukumiriria tu na tukwira ni gukwagira indi tuka gukumiriria na tukumiriria na kiugo kia Ngai na kimanjika gia ciringi 10,000 wona mwetikira tugucira kuria kwa Rembesha Maisha na kuria no gucira kuria kwa 525241 525241 paybill ni 525241 gukuhoera oro udumwe ati Ngai arathime wira wa moko maku na Ngai acoke arathime kio giaku ucoke wandikika account Inoro amount ikire ciringi 100 korwo waingira ndagika-ini ino ni no nguhoere Ngai muno makiria ati wona draw ya mbere gikwo ni machine ukorwo wonekanite na njiraga mundu ciringi 100 ni mbeca nyingi muno mwana witu na ciringi 100 no mbeca nini muno makiria ungicionjorithia njiraga kuigwa njiro kiugo horo wigi mundu uria wari na taranda ndore mahirwo mundu taranda ni Ngai witu amwe magithi magikomera angi magithi makiuga matikuonjorithia amwe makionjorithia ni gundu menyete ciringi 100 ria kuri mundu utari yenu ni kuna mundu tari araiga nari ko ndina rio ona he mundu uheaga ciringi 20 kibao na ukona mundu cio akena muno ukoyuria ciringi 20 nicio ciatuma mundu uyu akene uguo ni kuonania atiriri hari undu angika na ciringi cio 20 kugo na ciringi 100 na ciringi 10,000 ni mbeca ciringi 500 ni mbeca ni uhoro wa muno makiria na kwi mundu tari na ciringi 100 arega na record nacio na kwi nawe wina ciringi 100 thimu-ini uremetwo ni kuonjorithia na rikoro muthenya wa umuthi wahehererwo ni rohoria mwega na atume muthenya wa umuthi tuke muhotani paybill number Rembesha Maisha ni 525241 turembeshe maisha yako asubuhi ya leo. Asante sana tuika wa kwihotanira na congratulations niguo tugugikwira muhotani witu wa ikireka riri ritu ria mbere na turenda nigetha tuigire thiini wa mahoya ni tugukorwo na session njega thaa 10 ina ndagika 19 turamenya ni urikitie kuigira thiini wa program ito ya thereruka Wednesday turehoka ukiri mwega muthikiriria ni urahota gutuamukira wega rucini ruru we uragitwirorera kuria
Inoro FM live Ngai akũrathime na gwĩke wega ndũgakĩriganĩrwo kĩrĩa ũrabatara Ngai no akũhe kĩrĩa wĩriragĩria Ngai no akũhe kĩrĩa ũngĩenda ũcenjerio mũtũrĩre-inĩ waku Ngai ena ũhoti wa gũcenjia kĩrĩa ũngĩenda Ngai akwehererie kĩrĩ mbere yaku Jehova ena ũhoti wa gwĩka maũndũ maya mothe kiu ũrona gĩkĩnene Ngai ena ũhoti wa kũringa kĩama thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩrĩa tu arenda twĩke nĩ kũmwĩtĩkia na kĩrĩa tu arenda twĩke nĩ kũmwĩtia tũtarĩ na nganja na tũtetigĩirie ona kĩ koguo ngoro citũ tũgĩthiĩ mbere ya Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ ririkana Ngai ũyũ wa kwarahũra arahũra wakarura mũthenya ũyũ mwega gũtarĩ kĩndũ ona kĩ tũkoretwo tũkĩmũhaka nakĩo ati kwagĩrĩra gwitũ mũno kana kũmũhoya apana kwĩnyihia gwitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtingĩigana Jehova gũtukorwo agĩtwarahũra apana nĩ tha ciake no tugi wake ũrĩ igũrũ rĩa o ũmwe witũ na akona nama hena bata aringaringe o ũmwe witũ na atũhe favor yake ya mĩhũmũ na kĩrathimo kĩa mũthenya mwerũ Ngai nĩ mumandũ Ngai nĩ mũigua Ngai nĩ mũrathimi koguo mwĩhoke rũcinĩ rwega na karibu sana wakarua nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya kũrĩa ndirehoka atĩ Jehova nĩ agũtũigua na mũthikĩrĩria witũ mabataro make agĩtwara mbere ya Ngai ndagatuĩke wa gwĩtigĩria kĩ kana kĩ tondũ Ngai witũ nĩ arathimaga arĩa mamwĩtĩkĩtie na arĩa mamũkĩraga ona matonete na arĩa mamwĩhokaga ona matamũkĩrĩte nĩguo amina na koguo ndagĩka-inĩ ĩno tũĩtĩkie na tũkorwo tũkĩhoya Mũthamaki wa thamaki Ngai mwega Ngai mũigua tha we warĩ kuo we wĩ kuo na we ũgũtũra tene na tene nĩ mahinda mangĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene tũkiuga nĩ wega ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa gũtwarahũra twĩho na twĩna mĩhũmũ ya muoyo nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩguo tũmenyereire rĩrĩa othe twanathiĩ na bara na ngari ithondeketwo na moko ma andũ mwathani we nĩwe wanagirie mĩtino ĩgiĩ hinya igũrũ rĩa mĩoyo itũ mũthamaki mwega nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa family citũ nĩ tondũ wa atumia athuri na ciana citũ mũthamaki mwega toiga ngumo ngatho riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Jehova Ngai ndũrĩ ũrarĩkia na ithuĩ nĩkĩo twarahũrire mũthamaki mwega gĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ gĩtĩkĩra gũtuĩka mũrĩithi mwega ĩtĩkĩra kũmũrĩkĩra makinya maitũ Jehova Ngai kũrĩa tũgũkinya mũthamaki mwega korwo wĩ hamwe na ithuĩ na tondũ Ngai witũ wonaga kũndũ guothe hĩndĩ ciothe ithe wake gongona gĩtheru ũngĩkona ũru mbere itũ mũthamaki mwega ĩtĩkĩra gũtũhitha ũngĩkaigua tũgĩthugundĩrwo ũru ithe wake gongona gĩtheru ĩtĩkĩra Jehova Ngai gũgatũhitha mathagu-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya nĩ kũrĩ na andũ aya mokĩrire mũthamaki mwega amwe mokĩrire Jehova Ngai matoe kũrĩa mekũroka amwe mokĩrire Jehova Ngai mokĩrire nĩ wĩingĩ wa meciria angĩ mokĩrire nĩ ndwari ithe wa kĩgongona gĩtheru ona angĩ mokĩrire nĩgetha mathi mawĩra mao mũthamaki mwega gĩcũthĩrĩria o mũndũ nĩ ibataro rĩake ithe wa kĩgongona gĩtheru na ũtuĩke wa gũtũririkana ithe wa kĩgongona gĩtheru rathima arĩa Jehova Ngai mokĩrire gũthi mawĩra mao onia aya arwaru aya maratũthikĩrĩria aya maingĩhĩirwo nĩ ũingĩ wa meciria thayũ ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Jehova Ngai umanaga na kũrĩ we mwathani gĩtĩkĩra gũcũthĩrĩria o mũndũ na mabataro make mũthamaki mwega nĩ kũrĩ na arĩa marathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ matarĩ Jehova Ngai nginya mbeca cia kũrĩha nyũmba ciao matarĩ na gĩa kũrĩa matarĩ na gĩa kũnyua ithe wa kĩgongona gĩtheru ithuĩ tũkwĩhoka kiugo gĩaku kĩrĩa gũtwĩraga atĩ twĩ makĩria ma nyoni cia rĩera-inĩ ithe wa kĩgongona gĩtheru ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha ĩtĩkĩra kũmeka wega baba witũ korwo wahũgũka mwathani ndũgatũigue tũngĩthiĩ kũ korwo watũkirĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai ũrĩkũ mwathani tũngĩta Ngai witũ na githĩ tiwe wanatũteithia mũthamaki mwega na githĩ tiwe wanatũhatũra mwathani rĩrĩa twanahote kwitha wa kĩgongona gĩtheru na githĩ tiwe wanakorwo wĩ wa mwena witũ mũthamaki mwega nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkwĩhoka mũno makĩria nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũgũcũthĩrĩria nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũgũthengereire na tũgĩgwĩta Ngai witũ amu wĩ Ngai mwega wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya gĩtĩkĩre mũthamaki mwega kũrĩa twariganĩire kũririkania acio twariganĩirwo nĩo mũthamaki mwega gĩtĩkĩre Jehova Ngai arĩa mena irathimo citũ na nĩ mariganĩirwo nĩ ithuĩ mũthamaki mwega tũririkanie meciria-inĩ mao baba witũ na wona weka ũguo ngumo ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku tũhe kĩrathimo gitũ mwathani kũringana na kũrĩa tuonete rĩu ithe wa kĩgongona gĩtheru tũkinyĩrie wega waku Ngai tũkinyĩrie ũtugi waku baba witũ tũtirĩre gĩthithi gĩaku rũcinĩ
rucine ruru muthenya wa umuthi reke tuone wega twi bururi-ini waria mari muoyo Ngai witu na wona weka uguo ngumo ngatho riri na gitio ciothe ni ciaku na tondu wi murithi mwega ithe wa kigongona githeru rucine rwa muthenya wa umuthi turithie kuria kwagiriire ithe wa kigongona githeru turithie nyeki-ini iria Jehova Ngai yagiriire mwathani ona mai-ini maria magiriire mutura muoyo itikira gukorwo hamwe na ithuĩ na wona weka uguo ngumo ngatho riri gitio ciothe ni ciaku baba witu aria arwaru mahoni ithe wa kigongona githeru ririkana ciana cia ndigwa ithe wa kigongona githeru we niwe ugite thiini wa kirikaniro giaku githeru ni urituikaga mwathani baba wao muthamaki mwega ni urituikaga muciari wa ciana icio muthamaki mwega gitikira kumaririkana ithe wa kigongona githeru itikira kumaruira bara ciao muthamaki mwega itikira kumahe mabataro ma ngoro ciao mwathani mwega wona weka uguo tugathe ritwa riaku baba aria marathikuria mawira muthenya wa umuthi matana kinya maobici macio Ngai matana ringaringa mirango yo mutura muoyo koro kinyite mbere ithe wa kigongona githeru koro mahete gwitikirika Ngai mwega koro mahete favor muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria othe maratuthikiria muthenya wa umuthi ona mabata mao tutana mahutia Ngai witu we Ngai wonaga kundu guothe hindi ciothe mwathani na tondu ngoro ino ratuthikiria ni kwihokete mwathani itikira kwihokeka baba witu itikira kumeka wega muthamaki mwega ndametiri irathimo ciaku Ngai iria itari ciumo thutha ni maithori Ngai witu twametirie kirathimo giaku Ngai kiria mwathani kirehaga ngurani no tiganu thiini wa muturire wa mundu itikira mwathani mundu wothe gucutherire rucini rwa muthenya wa umuthi itikira mundu wothe kwihokete rucini rwa muthenya wa umuthi itikira kwihokeka ni tondu we Ngai mwega na we Ngai wiguaga na ugacokia mahoya riu ningi kuria tugikorwo tukwihiirie ni tondu ithu turi andu muthamaki mwega twanehie tukimenyaga ona tutekumenya itikira gutuhera mehia maitu na nigetha mahoya maitu magukinyira ithe wa kigongona githeru wona weka uguo tugutia ritwa riaku tuhoya na macio manini twitikiti maria tutanagweta Ngai ona maria mariku muno makiria ona maria mangioyoia ngoro citu ona maria mangituma ngoro citu ciname mothe Ngai witu ni umohi na mothe ni ugutuhingiria ni undu wa wihokeku waku na wa muruguo Mesia Yashua tuhona twacokia ngatho amen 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 thaikomi riu na ndagika 27 ngatho o ringi kunyitanira na ithuĩ na karibu sana Ngai agiturathima rucini rwega agiturathimira muthenya wa umuthi na agitwariria kugerera kiugo giake githeru kuria ndirehoka muthikiriria witu ni urahota gukorwo ugitwamukira wega na tugaga mucii wo tuginotana ithuĩ ni turirikanaga uria Ngai atwikagira na ni tucokagia ngatho ni undu wa tha iria Ngai atuiguagira o muthenya o muthenya o muthenya Inoro shesheni hakuhe nawe na tukirio hau kuria gwa 22989 ndugariganirwo ni gutuma ka message mwena ucio ndumiriri yaku ni tukenagia muno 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 ni tukenaga riria twamenya ati muthenya wa ira turakiri nawe na Jehova ningi ni akurathimira muthenya ungi na ni wahota gukorwo kioya thimu yaku gututumira message kugeithia murata umwe arata ere ni tugaga atiriri undu uyu ti undu wa kawaida koguo gicera muci ucio ndugakiriganirwo SMS ni ya 22989 SMS number 822989 ririkana no shida kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM orodu muna namba itu ya WhatsApp ni 0722 720 wona watu adikira thini wa nenda citu ciothe cia ukinyaniria ri nituko tukiona ndumiriri yaku kiroko kia muthenya wa umuthi giki warahuka. Asante sana, karibu sana mudogo wetu Joroge James Rwebo okorwo nitugutherera mwathani kaba tungigitherera turi mwena waku ri mwena witu
ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ihoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani ndũkareke tũtherere na hangĩkorwo nĩ tũgũgĩtherera Jehova turotherera tũrĩ mwena waku arĩ wendi waku. Amen, amen, amen. Thaa 11 rĩu yatigaria ndagĩka 27. Geithĩka rĩngĩ mũthikĩrĩria witũ, nĩ tũramenya harĩ ũrĩa nake nĩ hĩndĩ ahingũrĩra radio yake, harĩ ũrĩa wĩra-inĩ agĩtũthikĩrĩria, harĩ ũngĩ ũratũthikĩrĩria arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Ngai akũrathime na Ngai atuĩke wa gũkũhonia na gũgũcerera na kĩrathimo gĩake, tondũ Ngai witũ nĩ ahonanagia na anahonania, etagwo Jehova Rafa. Na ũrĩa ũragĩtũthikĩrĩria thabarĩ-inĩ wĩ barabara, God bless you, Ngai akũmenyerere akũgitĩre, arokũhe tha cia rũgendo. Harĩ ũngĩ nake ũragĩtũthikĩrĩria gĩthaa gĩkĩ aikarĩte thĩ akĩũria rĩu nĩ mũthenya ũngĩ. Gũkũ mũciĩ wa Thererũka maratwĩra good morning, gũkũ mũciĩ wa Thererũka maratwĩra nĩ kĩroko kĩngĩ, nĩ rũcinĩ rũngĩ gũgũgĩtinda atĩa, mũthenya wakwa gũtinda atĩa. Ira nĩ ndiratindire, nĩ ndirathiũrũrũkire, gũtirĩ wabici iria ndĩraingĩrire mũthenya wa ira, ti wabici igĩrĩ, ti wabici ithatũ ngĩetha wĩra. Harĩ ũngĩ nake ũragĩkiuga nĩ ethete wĩra, nĩ ethete, nĩ athiũrũrũkĩte. Ngai witũ arotuĩka wa gũkũrathima na gũkũririkana na ritho rĩake rĩatha mũthenya wa ũmũthĩ. Ihinda rĩake nĩrĩo rĩega na kĩrathimo gĩake no kĩo kĩega. Tũririkanagio tũkerwo atĩrĩrĩ, iria ciũkaga citaumĩte kũrĩ Ngai ciũkaga na maithori na ciũkaga na kĩeha na ciũkaga na ruo rũingĩ mũno, tondũ no nginyagia ũngĩrĩhĩra, tondũ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũririkana ũguo, no kĩa Ngai kana kĩrathimo gĩake gĩũkaga na gĩkeno na gĩũkaga na thayũ. Ona kĩrĩ kĩnini Ngai nĩ atuĩkaga wa gũkĩrathima na gĩgatuĩka gĩa kũingĩha
na gĩgatuĩka kĩnene na gĩgakorwo kĩrĩ kĩrathimo nginyagia kũrĩ andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Kũrĩa gwa 22989 nĩ twageithĩka. Nĩyo SMS namba itũ. Na ni ndeciria ũhoro waku hĩndĩ ũraria no hĩndĩ gũtwĩraga ũhoro wĩgiĩ kĩrathimo kĩa Ngai na ũrĩa gĩũkaga gĩtarĩ na ruo na maithori. Ndacoka ndeciria kaũndũ kangĩ hoyaga Ngai mũno mũno makĩria ndakanarĩkie na ithuĩ. No nyende nawe mũthikĩrĩria wa Inooro FM ũtũre wĩraga Ngai ndakanarĩkie nawe. Ona ũngĩkamũhĩtĩria ndakanetĩkĩre kuga nĩ arĩkie nawe. Nĩ kũrĩ mũthuri wetagwo Saũlũ thĩinĩ wa maandĩko na mũthenya ũmwe Samueli gĩthiĩ kũhoera Saũlũ tondũ Samueli nĩ acagagĩra mũno mũno ngoro ya Saũlũ. Na Samueli akĩũrio ũgũtũũra ũrĩraga nginya rĩ? Ũhoro wa Saũlũ nĩ ndĩũrĩkĩtie. Na koguo rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no nyende twĩre Ngai ndũkanarĩkie nani. Ndũkanauge njehere nja-inĩ ciaku. Daudi araiga thĩinĩ wa Samueli ngũgĩciria nĩ 24 mũhari wa 14 tikaba kũgwa moko-inĩ maku ndũkananeane moko-inĩ ma thũ ciakwa. Na koguo nawe rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM no wega tu ũkahoyaga Ngai ũkamwĩra ni ndũkanarĩkie nani. Ndũkanareke Jehova Ngai wĩre nginya arĩa mathaithanagĩrĩra mbere yaku atĩ nĩ ũrĩkĩtie nani. Tondũ wanjĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai angĩrĩkia nawe ũngĩrora kũ? Gũtirĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai angiuga atĩ ndĩrĩgũteithagia ũngĩteithio nũ? Angiuga atĩ hinya wa wĩteithie nginyagia hau ũkinyĩte. Amwe itũ nĩ gũthira tũngĩthira tũitangĩke ta maĩ na tũhorerekere na ũhoro witũ na rũgano rwitũ rũthire. Na koguo rũciinĩ rũrũ rwega ona tũgĩthiaga mawĩra-inĩ maitũ no wega tũgaikaraga tũkĩraga Ngai tondũ rĩmwe nĩ tuonaga tarĩ o itherũ. Tũkuaga Ngai na itherũ rĩingĩ mũno makĩria tũkamwĩraga Ngai ndũkanarĩkie na ithuĩ. Very nice. No githia na thĩna kwĩra Ngai ndũkanarĩkie na ithuĩ. No wega ngũririkania atĩ angĩakũrĩkia nawe no akũiguĩre tha na tumete mũthenya wa ũmũthĩ wamũkĩre kĩrathimo gĩa ciringi 10,000 wona wathi pay bill-inĩ ya 525241 kuu nĩ kwa Rembesha Maisha. Ngai angiuga ndekũrĩkia nawe auge nĩ egũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe tondũ indo ciothe nĩ ciake. We ndabataraga gũthiĩ kũhoya rũtha mũndũ nĩgetha akũnengererie. Cera kũrĩ mũciĩ wa Rembesha Maisha. Pay bill itũ nĩ 525241 account ĩkĩre Inooro amount ĩkĩre ciringi 100 na ũcoke ũririkane no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ na tũmĩthome na tũmenye wĩkũ tũmenye itũra rĩa gwaku tũmenye kana nĩ warahũkire kũhĩtũkĩra 22989 social media. Nĩ kũrĩ mwena wa Facebook oro ũndũ ũmwe na namba ya WhatsApp nĩ ũndũ wa andũ ya diaspora ni 0722200720. Asante sana. Na ndugakiriganirwo o togo wakorwo gĩgĩtarĩrio Ngai no akũrathime mũthenya wa ũmũthĩ na gũgũtua mũhotani witũ wa Rembesha. Tũtiendaga kũnoga gũgĩkwĩra twendaga gwĩkũririkania nĩgetha tũgĩkinya gũkorwo tũgĩetha mũhotani ndagĩka nini tu mbere ya cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ tondũ 3 minutes to 5 nĩ tũgũkorwo na mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere. Na ũrĩa tũngĩgĩkwĩra nĩ atĩ ndũgagĩte mahinda na igana riu we narĩo rĩu ũhithĩte mwena ũcio wa kũrĩa kwa M-Shwari no ũrĩcokie kũrĩa kwa M-Pesa nĩgetha ũgĩtũme kũrĩa kwa paybill number ya 525241 account Inooro ũgĩcere gũkũ kwa Rembesha. Reke marĩtwa maku namba yaku ya thimũ nĩ ikorwo kũrĩa mwena wa Rembesha tũgetha mũhotanire onawe no ũtuĩke mũhotani witũ na Ngai witũ arotuĩka wa gũkũrathima na gũkũrathimĩra kĩrathimo gĩaku ũgĩtuĩka mũhotani witũ. Thengi mũno mũrata witũ wĩ haha agetwo Wagura ekũrĩa mwena wa Texas ona Gacau Peter ekũrĩa mwena wa Seattle kũrĩa US. Tũrĩ hamwe na Helen Ignatius na Simon Maina Baba Koi geithĩka rũcinĩ rwega mũrata gwĩtwo Tito wa Cai wa Marigiti. Ngai akũrathimĩre mũthenya waku rũcinĩ rwega kũrĩ Maiko Mũraya ndũgĩtinde wega. Nĩtũrakena mũno mũno nĩ ũndũ waku mũndũ gwĩtwo Maiko Njagua kũrĩa Kĩbĩrĩgwe mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ njũĩ Patron Dr. Mũraithi wa Kang'ara HSCOGW nĩ amũkĩra ngeithi ciaku. Onawe mũrata kuma kũrĩa Kĩgumo mwena wa Mũrang'a Charles wa Gas geithĩka rũcinĩ. Nĩtwakena nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ Mzee Mwangi Jogo asanti sana. Tũkageithĩka mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ wa Furaja Malimali wa kũrĩa Kikope Gilgil. Na aya nĩ amwe arĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra na SMS ya 22989. Nĩ gũkorwo ngĩguthũka kũrĩa mwena wa Facebook.
nä gå korwo ngä gå thå ka kå rä mwena wa Facebook nä getha ngoro ngä rora nå nao å ingä rä te mwena å cio na ngwä raga nä kaå ndå kahå thå må no makä ria wakä ndå wathiä Facebook ya Inoro rä ndwandä ke harä Facebook wandä Inoro FM å guthå ke mwena å cio å rore post ä rä a twaigio hau kana post ä rä a yakorwo ä gä ikio mwena å cio na ngona må ndå gwä two Helen wa ithira kinjire mitambo-ini kezia gitao praise God ndegwa nyandarå ranjira haleluya orodomo na mundu gwitwo Joshua Mbuya urajira pamoja sana kutoka Nairobi. Ruben Center niko ndani na my wife Dorcas Kerubo na my beloved son thank you muno makiria gona Naomi Mwangi unaenda kuona Brown Pinches Grace Muturi mheshimiwa wa Mary Murugaroni da kuona nawe David Mogoka thank you so much ayothe nere maguthukita kuria rushino rwega kuria mwana wa Facebook ya Inoro FM ona mundu gwitwo Philip kama kumazimari ndukigeithikire hau onawe. Asante sana tobetikirie tu hanini nitugucokereria etagwo John Praise wawero rwibode na Jesu de sawa na ndugakiriganirwo ari thaa 11 itigarite ndagika 19 gucera kwarembesha maisha igana rimwe tuma kuri 5241. Shomorori wakwa jugewe niajiganete niahete dayokona anyedirere aiteoe deonaga itarevata akeninera kehagoro agetoma jagara so de sawa ona gyaga maodo maige maria me de tonia do ona gyaga otoga moige inaje so de sawa gideti da tu shidoire konate dereo moyo ti kwagerera gokirage ni utugi na dashaku digehota gotareria mothe maria wekete dahoya odorie gwaku goinagere tene tene onegyaga maodo maige maria mede tonia do onegyaga otoga moige inaje so de sawa onegyaga maodo maige maria mede tonia do onegyaga otoga moige inaje so de sawa Inoro shesheni hakuwe nawe. Gudera newe wegete inekia unene wedongeri kidaneka naria mare igwetade nare koro de amenya unene ware twariaku waramete gokirade na idosio de iria irekuo onegyaga maodo maige maria mede tonia do
Jesu de sawa ona ikianga maodo maige Maria mede toniado ona ikianga otoga moige Ina Jesu de sawa ona ikianga maodo maige Maria mede toniado ona ikianga otoga moige Ina Jesu de sawa ona ikianga maodo maige Maria mede toniado ona ikianga otoga moige Ina Jesu de sawa ona ikianga maodo maige Maria mede toniado ona ikianga otoga moige Ina Jesu de sawa ona ikianga maodo maige. Thank you so much Rwimbo ragituririkania rucini rwa umuthi ati tungitura miturire kana o mundu wa mundu ature muturire wa gukenia Ngai na ature muturire wa mwena wa Ngai niturihotaga nginyagia gukenagirira na ku appreciateaga mahinda na seasons iria atuhete seasons iria turagerera mahinda maria turagerera nituririkanaga na niturikenaga ati turi na Ngai mahinda mothe na maundu mothe makoragwo mari mega na Koherethu ni augire ati ni agitwirire na akiuga kindu giothe ni gituikaga gia guthakara ni undu wa ritwa riake ihinda riria riagirire kogo rucini rwa umuthi mwathani ombaga kindu o giothe githakare ihinda riakio kiu Ngai akuigeire ni agugithakaria na ihinda riake koguo wina Jesu we uri sawa na Ngai ni aguguthakariria kiu akuigeire na ihinda riake ihinda riria riagirire. Wega wa Ngai witu ri always there na wega wa Ngai witu wa Njiro ri ni ati mahua maria mega muno makiria maria wona githakana wa mathakaririe niguo nyoni iria thaka muno makiria niwe miti iria methaka muno makiria ya mitito Ngai niwe wa mithakaririe na koguo Ngai witu no ahote gututhakaririe miturire yitu no ahote gutuninira maruo no ahote gutuninira kieha no ahote kurugamia bara no ni wona ihinda riake riakinya toguo wakorwo kiuga ati ihinda riakinyanira atumaga maundu mothe mathakare niguo ihinda riake riakinyanira atumaga maundu mothe mathakare ndakuhoera muthikiririe ti muthenya umwe maundu maku mothe magathakara ndi wa ritwa ria Kristo Jesu ni na magikinya guthakara ri ndugakorwo we tukanitie to ni wanogire ndugakorwo we ni gwicokia na kuriganirwo magikinya guguthakarira muturire-ini waku ugakorwo uigite witikio waku na ugakorwo rugamite na kiugo kia Ngai kiria gituraga tene na tene. Thaa 11 riu igatigario ndagika cigana ndagika 12 ndagika 12 nigetha cihande wega thaa 11 cia rucini ni turakena niwe makiria uragitutumira message kuria kwa 22989 ndumiririe nguhi timia yago uguo no hotho washa ni tuonaga wendo uria uri the behind the message te ya mundu gwitwo gitawa wa Magogo ya mama Ken wa Varisho ya murata witagwo Karemu Gashara na Gashara wa Kireita na Jeni Gashara mari mwena wa Kariemu ona munene mwa istima kuma thaita Kirogo ya geithika muno muikari wa guku Nairobi ona nituramenya ni urahota gukorwo gituthikiriria rucini rwega Ngai akurathime na ndugakiriganirwo ni gukiumagara tene undu giki kiumia gitirabatara mundu acererwo ona hanini ndugagikinya wira ugicemania na memo ni wega gukira tene na turugire kiumia gikitigia gukira tene kini gia gwithagathaga tene na ndukiri na kindu gigwitwo excuse ithuĩ nĩ twakwĩra wĩke atĩa wĩharĩrie o tene na ũkĩharagiria ndũkariganĩrwo kũingĩra kwa Rembesha na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo wa mwĩra tũiguĩte kiugo rĩ ingĩra kũrĩa kwa Rembesha ũkorwo ũgĩkĩra mĩri yaku ya gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ũgũthiĩ kũrĩa mwena wa paybill number 525241
ndakuhoera ngai muthenya wa umuthi ati maundu maku ni mekwagirira 5241 account Inoro amount shiringi 100 turembeshe maisha yako na maundu makoro mechonjo kiamukira shiringi 10,000 imagine kwe mundu kwamukira shiringi 10,000 umenya ona waga guthaka kurio mundu kwamukira mbeca icio na gukuvugithaka korwo ni wetu kwamukira shiringi 10,000 rembesha maisha ni 525241 wa njiro muthe ndenda kwari uhoro wa gucokia ngatho tondu ngoro ya mundu uria ukoretwo yubitwo he muini wetagwo Sibisa ugire mundu wathe ataraga umaimuo mundu wothe onaga mundu wathe onaga maundu maria Ngai atamwikire onaga maundu maria moritu Ngai ni aradeherithia bara Ngai ni aratumagirire maundu maingi maritu no muthenya wa umuthi rucino rwa muthenya wa umuthi nigukwira ati kuri na irathimo ciekindiraga ni undu wa gucokia ngatho ni kuna irathimo tukoragwo tuhetwo no rimwe tutihetwo completely until twambi gucokia ngatho na tukuthoma thiini wa Luke 17 na guthoma kwa muhari kamwe kukungi ni gutariria thiini wa Luke 17 muhari wa 19 Biblia rauga atiriri Jesu agicoka kira mundu ucio atiriri ukira withire witikio waku niguo wa kuhonia Jesu agicoka kira mundu ucio atiriri ukira withire witikio waku niguo wa kuhonia mundu uyu ri ni andu aria 10 aria mari arwaru magu maturaga mari nja ya itura Biblia yugaga na riri Jesu ari rugendo-ini rwa guthi Jerusalemu ni agerire muhaka-ini wa Samaria na Galili riria atonyaga gicagi-ini kimwe ri ni atungirwo ni andu 10 marwarite murimu moru wa ngothi na andu acio makimurugama kana makirugama haraya makianirira makiuga atiriri Mwathani Jesu tuiguire tha riria Jesu amonire akimera atiriri thiei mukarorwo ni muthinjiri Ngai na riri riria mari njira-ini magithie gwika uguo ri amerire ri magitherio niguo kururire kamuhari ga 14 ati riria mari njira-ini magithie kwiyonania kwi muthinjiri Ngai ni majirie kuhonio Biblia yugaga ati riria mari njira magithie kwiyonania kwi muthinjiri Ngai ri niguo majirie kuona magitherio no majie kuona magitherio ri angi acio kenda ni mathire na mbere guthi kwi muthinjiri Ngai no ni kuri no uyu umwe wacokire na ni hari kaundu ngwenda unyite muthenya wa umuthi ati unacoka kwira Mwathani ni thengio ni tondu ni wahonia amurire witikio waku niguo wa kuhonia koguo ni kuga atiriri wi ona ndurabatara guthi kwi muthinjiri Ngai your blessing is already complete kirathimo giaku ni gikinyanire already ni kwina irathimo wonaga Ngai ni akuhe wira na wira ucio ndunaikara muno ukarigu ni atia gwathie ni wonaga ni ndaheo kihiko na kihiko kiu gitina ikara muno ukarigu ni atia gwathie ni ndiraheirwo ngari na wakiru ndaheirwo ngari igikira mieri 2 ikiyuka na igitahwo ndimenyaga kirathimo kia Ngai na gituma guthena maithori niki giathire na mbere no ni gwenda umenye tofauti ya andu aria kenda na mundu uyu umwe aria merio thiei mukeyonania kwi muthinjiri Ngai na hindi ri meguthiaga makenje kuona magitherio uguo ni kuga ni manjirie kuona nyuma na kironda gitiriho na riria uyu umwe acokire erirwo atiriri ati naguo witikio waku niguo wa kuhonia noguo ni kuga atiriri kanwa ka Jesu kaugite ni wahona ri gutire hindi ingi ukarwara Literally witira gocwo ndurabatara guthi kwi muthinjiri Ngai o ringi tondu guthia kwi muthinjiri Ngai nigetha akwa approve no riu hindi ria we wanjie kuona ni wathera ni wacoka wacokia ngatho ndenda gukunia hinya wa gucokia ngatho utumaga kirathimo kiria Ngai akuhete gikindire na kigie miri position iyo Ngai arakuheire ni urathire kumwira ni wega kihiko kiu Ngai akuhete ni wana mwira ni wega mbeca icio uthukumaga ni wana thikwira Ngai ni wega tondu irathimo citu rimwe ni ciukaga na igoka temporary ni ciukaga na igoka itanyitetie moko tondu kanwa gaitu gatihurite ngatho na rikoro rucini rwa muthenya wa umuthi wanjia gutara irathimo ciaku kimwe gwa kimwe ni kuri karibu tuinaga twi high school count your blessings one by one abia kwira Ngai ni thengio ni tondu wa maundu maria akuhete na ni egukuongerera mangi ngatho igucagiriria irathimo ngatho igucagiriria wega wa Ngai gukorwo wi hamwe nawe ngatho igucagiriria ona irathimo iria nyingi muno makiria na nikio mundu gwitwo Daudi aturaga ririkanaga na kuririkana kurehaga ngatho akaririkana atiriri riria ndari weru-ini ri ni ndoragire nduba ni ndoragire miruthi na koguo riria riothe wagia na horo wa kuririkana kuria Ngai ana kuruta ngoro yaku ni giaga ngatho na riria riothe Ngai ngoro yaku yagia ngatho igiaga na horo wa kuguciriria irathimo nyingi muno makiria tondu ni warahukire mwana witu ri tondu na kuna maratuthikirie me barabara ri tondu na kuri maratuthikirie me mawira-ini mao ri tereke nguri ukiuria kimwe ni ucokeirie Ngai ngatho ni wonete gitumi kia kumucokeria ngatho kana uramwira Ngai ndunjikiirie undu uyu
kana uramwira Ngai ono ndu uyu ngi ndirakuhoete nduri ranjikira na ngoro ya mundu ni umbitwo kaundu ati turaga tengeranagia na rucio ekarigane ono muthi ekarigane ona kiu wina kio ni kirathimo ekarigane ati ona haha Ngai gukinyetie niwe gukinyetie ni undu wa tha ciake na ti kwagirira ni kuri na ingi muno makiria magirire mbere yaku nowe Ngai agatuma ukinyanire na akuhe kiu wina kio no nyende tu challenge no wega rucini rwa muthenya wa umuthi WCW akorare muthenya waku wa gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu maingi maria gukorwo kiona agwikire muturire-ini waku na wona wamucokeria ngatho uguciririe kirathimo tondu Ngai witu ni Ngai mwega ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya na ikaraga ngatho-ini cia ciana ciake. Amen. Kiugo kiega gia gucokia ngatho rucini tondu kaingi tukiroraga kiria tutari kiria tutamukirite ni wega kurora kiria Ngai atuhete na kiria turathimite nakio. Thinacara yatigaria ndagika 5 ni tugukorwo na muhotani wa ciringi 10,000 na riu thaa 11 itigaritie just 4 minutes tugukorwo tugetha muhotani witu tukuhe ndagika 1 tu tondu no rabatara less than a minute wa ndagika 1 tu kuhota kugura voucher yaku thimu-ini yaku igana riu wina rio hau tumakuria gwa 5241 account wikira kiugo Inoro nigetha tugigwetha muhotani witu ndugakiriganirwo ati we ukwihotana na ciringi 10,000 na we hotana na ciringi 10,000 ndukariganirwo kwira Ngai ni thengio ni undu wa gugucagura na gugutua muhotani kwa Rembesha Maisha. Thank you so much 22989 turakuona murata wigwitwo mwarimu Giterwa ndaiga kuma na nyuki uratera kwanyu no thayo big man asante sana nitwageithika mama Lona waku makuria mwena wa Molo thengi muno ni undu wa ndumiriri yaku nitwamiona na namba nitwamiamukira nitwakuona Mwangi Kimutho wa Kayole ukauga thengi kuri mwathani ni undu wa kuhe rucini rwega ona murata wi haha witagwa Muthui wa Ina kuba Kiambu Ting'ang'a ndukigeithike thengi muno Ngugi wa Mureithi gaithania kuria Kajuko kuria Kamwangi rucini rwa kirathimo. Ngona mundu gwitwo Samithwa ni akugeithia muno ni arahukire Miga Steve ni akugeithia Kate Mwaura ni akugeithia Nancy Zodumwe na Kadi wa Gibishoi ciothe ni gumonete ni marahukite o wega ta wega na he mundu ranjira arahura good morning PK wa Mso kuma kure mwana wa Huruma kwa Chief niko tuned sana mob love girls thank you so much Gotea wa Kang'ara OGW na Jeff Kuria etagotuni wa Tuk thank you so much wa mathageithika na ugithirie wa Jiroka Enlija arahurira wa Furaje Marimari Dr. Murithi wa Kang'ara na urajirita kwa Mugiristi original ni mama Njoki from Subukia na wabarikiwe sana tunasema hata pia ubarikiwe arahura Shosho Paris na Dr. wa Kang'ara ni Kanyi the dancer thank you so much na tondu wa gukira na gwikira Inoro FM ruciniro rwega gutucagura gutwenda tukuga Ngai witu arokurathima arogwika wega aroguthie mbere muthenya wa umuthi arautuma irathimo ciake ikurire ta burathini wa Kristo Jesu nuthire kure muci wa Rembesha Maisha atarudio na ndagika ni imwe tu ya gukorwo macini kirora muhotani witu nduguthuke tu ndagika-ini ino imwe ya muthia na ya gukorwo ndagika ino imwe wakorwo kingira ni gukorwo kigwatira ciringi 10,000 wa mwira macini rorete muhotani ri thi hari riu oya thimu yaku ri niro ihinda riega muno makiria ria Kurembesha Maisha ni 5241 hari kaundu wa Jiroiga atona waona wa mukira ciringi 10,000 ndukone tari kawaida ni wega ukaira Ngai ni wega ugacokeria Ngai tu ngatho tamaka gucagura gatagati-ini ka andu aria aingi muno magukorwo makingira ndagika-ini ino Rembesha Maisha uraingira hari ha 5241 ndagika ni ya gucagura muhotani na koguo ingira ndagika-ini ino nake Ngai agwike wega agutungie kirathimo giake tondu ndigugita munyaka agutungie kirathimo giake tondu kirathimo giake gitiri kiumwo thutha ni maithori na kiria Ngai akuhete
gutiri mundu ngihota gutunya. Paybill number ni 525241 kuria kwa Rembesha Maisha, muturire waku ucenjie kuma na muthenya wa umuthi. Ni kuri indo ngiheo Wanjiru icenjie muturire waku. Niguo tondu waherero kigongona wenda gwitikiria mokagira rucine o rucine mokagira nigetha maigue Ngai na koguo mbeca icio ngikorwo kihetwo ingigua hereirio kigongona ndigikorwo ngihitia muno tondu guko twaragia uhoro wa Ngai na makiria mathaa ma rucine. Thank you ndumiriri njega hau ukaheo wega ni wakarura rucine rwega na tukiri na muhotani witu wa ithaa riri ria mbere. Asante sana na atumia ona last week atumia ni marehotanagira muno githaa giki kia mbere. Kwina equality mucio wathereruka ndio na kwina gender equality tondu wa riri turakorwo na mutumia rucini tugacoka tugakorwo na ikerekaria mbere I mean na ikerekaria kere tugakorwo na jamaa ona muthenya wa ira toguo ona rucini rwa umuthi ri twina Lydia namba ya kwireketa na 77 ni turakuhurira thimu Lydia no ni wega tungigekwira congratulations ni tugukorwo tukiaraniria nawe nigetha ugitwire wehotanira mbeca ici wi mwena uriko Ngai akurathimire uhotani waku wa ciringi 10,000 na tikuga Lydia ni oya mbia ciothe aca Lydia oya o kirathimo giake gia ciringi 10,000 ithaa riri ritu ria ria mbere atukire na ikerekaria keri kuria thinacara yatigaria ndagika 5 tugukorwo na muhotani wa keri wa 10,000 nigetha Jeff na nyoka fitu matigire muci uyu matuterefe wega kama kawa agaria Wednesday kuria mena ciringi milioni 1 ira marari na 1.5 million omuthi mena 1 million ahotani ni eri 500,000 tugaga atiriri ni wega gukigayanaga umwe uyu agakiona ciake 5 uyu ngi akona ciake 5 uyu akona 10 ciake uyu akona 10 ciake na thini watabarira citu muthenya wothe kwina besha ona kuria gwathiririka kwina bia ona kuria gwa kuihuria kwina besha gwa kuria gwa shua pesa ziko uria tuagia gwika ni kumenya voucher yaku ndiuragira uria ikaga no guthi na mbere na gukurugamirira kuria kwa Rembesha Maisha ani wega tungirugia ithaa cihadite wega thaa 11 ni na dakika moja. Shesheni hakuwe nawe.
Thank you. No giwikaga maundu manene, maundu motugi, maundu ma kugegania tiga Jehova witu. Ona kwarahura na gutuhe muoyo, ona gutuhe kirathimo kia mbura, agacoka akatuma riũa rĩare. Acio no mawĩko ma magegania. Magutuma tushangarare na tukene. Thaa 11 riu ina ndagĩka 7 tukera muthikiriria uria warahuka na hingũrĩra radio yake thaa ici. Good morning, mwathani agocwo, karibu sana wahingũrĩra radio ya Inoro na niweka wega tondu guku nikuo muciĩ wa ũtugi na ũtana, na guku nikuo tũrathiĩ na mbere na kuga atĩ no Ngai twetereire na no Ngai ũngĩtwĩkĩra na ũngĩtuĩka wa gũtũhingĩria merirĩria ma ngoro citũ. Gũtirĩ ũtũĩ makĩria ya ũrĩa twĩũĩ, na gũtirĩ wonaga kĩrĩa kĩ mbere itũ kana future ya o ũmwe witũ tiga Ngai. Koguo tũkwĩhokera mwathani rũciũ rwitũ, tũkũmwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, tũmwĩhokere mathaa maya ma rũcinĩ, tũmwĩhokere mathaa maitũ ma mĩaraho na hwaĩ-inĩ ĩrĩ gũgĩkinya gũtuka, no tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Na nĩ njũĩ ndagũtuĩka wa gũtũconora tondũ Ngai witũ ndarekaga andũ ake maconoke onarĩ. Onarĩ amwĩhoki gũtirĩ hĩndĩ magaconoka ona kana maconorithio. Hapana. Mũini wainĩte rwĩmbo akoria andũ, kaĩ andũ aya mwariganĩrwo, Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ Ngai hĩndĩ ciothe, githĩ tiguo? Na gũtũra arĩ Ngai na gũtũra na ũnene na gĩtĩo gĩake. Rũcinĩ rũrũ rwega we warahuka, rũcinĩ rũrũ rwega we wĩ rungu rwa mũgambo witũ, rũcinĩ rũrũ rwega no gũkũririkania, ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũtũrĩre waku no ũthakathakare makĩria ma ũguo ũthakarĩte wona wacira kũrĩa kwa Rembesha Maisha, na tũgũkorwo tũkũnengereria ciringi 10,000 na nĩ kũrĩa kwa 525241 525241. Mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ mwega. No ririkane mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ kiugo gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ririkane mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ kiugo gĩa gũikara tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho. Nĩ maũndũ maingĩ na manene marĩa twĩkĩire na marĩa egũtwĩkĩra. Na tũkugĩte twĩna mũhotani ũgwĩtwo Lydia, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Lydia na ũhotani wake. Na nĩ Lydia rĩu tũragĩetha nĩgetha tuone kana tũkũhota gũkorwo tũkĩaranĩria nake. Ehotanĩra 10,000 kĩreka ritũ rĩa mbere rĩa thererũka, na tũkĩrĩ na ũngĩ twetereire ehotanĩra ikĩreka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ ona kĩinũke na ciringi 10,000. Hello. Hello. Hello, good morning. Good morning to you. Mwathani agocwo Lydia. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Namba yaku ĩrĩkĩte na 77? Yes. Tũrakũhũrĩra kuma gũkũ mũciĩ wa Inoro FM. Kagaithio nĩ wa Njĩrũ wa Fausto, kagaithio nĩ wa Karura wa Nyũtũ, ndiĩkaga nĩ waciamũkĩra ngeithi. Nĩndaciamũkĩra thĩinĩ wa Mwathani. Amen, amen. Nĩ ũraiguĩka wĩ mũndũ mũkenu rũcinĩ Lydia? I'm telling you, God is great. Amen. Niĩ ndokĩra ndamba ndahoya. Ira no ndĩrageretie. Ndaigua kiugo. Ndaigua na ndaga kũrĩa mbeca icio nĩ igũthiĩ gũtungata Ngai mwena ũngĩ kana kũrĩ mũndũ ũngĩ. No Ngai nĩ mwĩhokeku ciacoka kũrĩ niĩ. Amen, amen, amen. Lydia, wamũkĩra ũhotani waku wĩ mwena ũrĩkũ rũcinĩ rwega? Nĩ handũ hetagwo Tor Station. Bridge Estate. Thika Road. Wow. Mwena ũrĩa wa Toro. Congratulations, Lydia. Thank you and God bless you. Amen, amen. Nĩkĩ wa Karura akwĩre o kaũndũ? Lydia, good morning. Good morning. Nĩ ngũgĩciria ũndũ ũrĩa wangenia mũno makĩria nĩ atĩ ndokĩra ndahoya. Nĩma. Nĩ ngũkwĩra congratulations na mbia icio igũteithie. Ngai amũrathime. Amen. Na mũgĩe na mũthenya mwega. Amen. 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 Ndacokeria Ngai ngatho. Thank you Lydia, tinda wega. Na Lydia, Ngai nĩ amũcokeria mahoya make rũcinĩ. Onawe mũthikĩrĩria witũ, Ngai ti atĩ acera o kwa Lydia peke yake. Nĩ akĩrathima Lydia ona gwaku nĩ acera na nĩ agũkũrathima na nĩ akũrathimĩte. Tũrerwo twĩtĩkie ona tũtarĩ tũramũkĩra. Tũrerwo twĩhoke Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Lydia nĩ atuĩkire wa gwĩtĩkia, ahoya na amũkĩra kĩrathimo gĩake. Onawe mũthikĩrĩria witũ rĩ. Na Lydia ndaroneka ta mũndũ ũikarire agĩa na nganja.
Lydia ni arogamire na witikio wake nake Ngai atuika wa kwihokeka muturire-ini wake. Ona we rucini rwa umuthi turauga kirathimo giaku gigukinyira ri kana ugieterera ri gigugukora utarie atia. Reke gigukore utanyihanyihitie witikio waku, reke gigukore na ngoro ya gucokia ngatho, reke gigukore no horo wigie gukena ni undu wa season iria Ngai akuhete na mahinda maria Ngai akuhete umuthi. Agikorwo kwi mundu bado uri na nganja kana ni ukorwo akiheo mbeca ici ri ari ona gikahinda gake ona kigagukihoya. Amen. Tukiriona itha kana daika cigano na wamwira itha rikinyite na koguo na wira Ngai ka undu ucoke wingire kuria kwa rembesha maisha kuria kwa 525241 rikana ngatho nicio ciratongore muthinyo wa umuthi ona ndwire Ngai ni thengi tondu na igana ema ira Ngai wina ciringisho igana ungihota gwika atia wina ciringisho igana rimwe no hote kucira kuria kwa rembesha maisha ni tondu ni maundu maingi muno ngika no ni no njuge witikire gucira kuria kwa 525241 wire Ngai thengi ni kuhe igana riri matuko maingi mahituku wa njiruri matuko maingi muno mahituku kuri hindi turuta kama wira tutanagirira muno makiria twahuraga mahiga kware na igana rĩa mbeca nyingĩ muno makiria na koguo nawe wina rĩo igana rĩu rĩ tamakani kirathimo kinene muno makiria niguo cira kuria kwa 525241 na wire Ngai kirathimo giki we niwe ungihota gukiongereria we niwe ungihota kuibaibia kiondo giki nake akuibaibirie ni thank you muthikiriria tugicokeria Ngai ngatho o muthenya mwega turari uhoro mwega wa gucokia ngatho na kuririkana haria Ngai aturutite na haria Ngai aratutwara tondu ithue turi etikia na turi a Kristiano turamenya Ngai ni aratutwara ikiro ingi na Ngai ni aratuhe na nituramukira thiini wa ritwa riake koguo amukira kirathimo giaku ni akweruhiria kia umuthi kiamukire thiini wa ritwa riake na otago akorokero ni wakarura wega rucini ruru murata witu gwitwo Lydia wa haria Toro wainuka na ngiri 10 ciake Ngai ni amuheire kirathimo kia ciringi 100 nigetha hota kugura voucher ona rucini rwa umuthi igana riu Ngai akurathimite na rio ri ungitema kuria wa 525241 na account wandike Inoro inde drona maundu no magire na Jeff matikire na milioni iganio haria hotani eri na twina murata haha agwitwo Reverend Paul Mwai rwimbo ni matigari thaa 11 riu ina ndagika cigana dakika 14 ni reke twambe tuikirie hanini na nitugugicokereria na we uratuma ndumiriri yaku ni 22989 udume kurana muno wa Facebook ni Inoro FM wadwa WhatsApp adwa WhatsApp ni 0722 makuriganire 720 ni hatuna ubaya mudu wa WhatsApp ni haria kaigi Shesheni hakuwe nawe
igotwa igwero wakiaria nareu ngai nareu ukatwarie deto ishi utere niki utehithagiro thio waku
Uchihidagiro vyo wakuka Shesheni kwena Direke uroko Tamusa Erireire Onyoni eriri waku Wikeriga dwetarereka Daurira hidweno Wagure Johana Githimaine gya Patmos Ukimwira icio ndakandĩke ndũrĩrĩ itikamenye itho cia igũrũ ti cia andũ othe nĩ cia matigari ũthiũ wakwa nĩ ũndarũkĩire ndio mũndũ mũhũthũ ndahoya ũkandirikana mũthenya ũcio wa kĩama akũricia marakara makũgitĩrĩria thĩ ndũrĩrĩ ikamathagĩkuo ta mbeca na matikĩone na rĩu Ngai ukatwarie ndeto ici ujire niki ujihidagiro vyo waku niwe tare nawe direke uroko tamusa erireire onyoni eriri waku aratana the other kemena uria makumendire majire goro ne kwariama umakire tagiri komi asio mora gire Johana amera merire mehia onare goro igatwerire turugarie jirasitu. Thank you so much. Asante. Etagwo Reverend Paul Mwai rwimbo rwega rucini ruru matigari remnant na rwatukinyithia wega thaa 11 riu yatigari o ndagika thaa 11 ina ndagika 25 ni 5:25 am na tuma na muhotani wakuma kuria kwa rembesha maisha na tukirio nongi tutari turahe besha wona wetikira gushira kuria kwa rembesha maisha kuria kwa 525241 525241 rushino ruru rwega ruru turaragaia tutu matigari ruru turacokiria Ngai ngatho ni maundu maria tuhete na ni maundu maria egutuhe onawe muthikiriria wa Inoro rushino ruru ugithiaga na mbere gucokiria Ngai ngatho no ucire kuria kwa paybill number ito niyo 525241 macio mangi utigire Ngai witu uyu hotaga gwika exceedingly uyu hotaga gwika makiria moria tungikorwa tugiciria ciro tugithia na mbere na kuingira kuria kwa 525241 ri ndiragwa thimu ya muthenya wa umuthi ni gucokiria Ngai ngatho tiguo ni kumwira ni thengio na ntondu waigana riri no kodi ndari tondu kwi mundu rara Ngai we ndugutiri hindi wetikira ati kirathimo kiu kinginyire no wega tucokirie Ngai ngatho na tucokirie Ngai ngatho na kumwiraga ni wega mahinde mari mothe toria Athesalonike wa mbere 5:13 iratwira ati kenagai hingo ciothe hoyagai mutegutigithiria na mucokagie ngatho maundu-ini mothe uguo niguo Ngai ekwenda kuma kuri inyue aria mwi thiini wa Kristo Jesu na mucokagie ngatho maundu-ini mariki mari mothe ni mutugo wa mundu gucokagia ngatho maundu-ini maria mega niguo ni ma mutugo wa mundu gucokagia ngatho hindiria maundu maku mari mega hindiria waheo promotion hindiria wahika hindiria waheo kana hindiria wamukira mbeca ni mutugo witu gucokagia ngatho no kiugo kia Ngai kiratwira atiri na mucokagirie Ngai ngatho maundu-ini mothe niguo maundu-ini mothe maundu-ini magikena Serafina Kinyanjui maundu-ini makiriro mothe
mothe mugacokagiria gaito gatho bas 525241 dukani mari marashira ku mushisho wa rembesha maisha ni macerete na ni mareka wega tondu o mundu aragietha wagiriru na kwarembesha maisha ni gukoragwo na wagiriru na ni gukoragwo na kindu gigwitwo uhotani na Jeff na Nyokabi Jeff tuma nake ori wagitwira ni ugeithike muno muthikiriria he mundu wa korwo ena kaundu nake akiuga akikorwo akimuteithia niketa na utagukorwo akinyitanira na mundu gwitwo niketa na utagunyitanira na ithui 5 ni tukoragwo nake exactly 5 ni okaga gutucerera na gugitugaithia mucio wathereruka ni jweni wage kimu miss no nto gwikorwo nake agigitugaithia githaa kiria kia a few minutes to 6 nto gwikorwo na ihinda riega bibiri ugathiriri ati ngai aceragira Adamu nawa riu gorogo Jeff agituikaga rucini agokaga tucerera na nitukena muno thank you na tukiri na murata witu kuria gwa 2298 uria turakiririkania ndakanoge kugura voucher yake na ta Charles Food wa thitima ekagumo Kirinyaga murata witu wa muna kuma Kivuru Kirinyaga County ona Githaiga wa Shira wa Thome kuria Mwea Felix Kiarie waga kuika Ndara uragitwira kwanyu kwina mbura munene mwa istima kuma Thaita Kirogoya Reverend Deacon Gashahi wa AIPCA we kuria Rogai na Ikuru Philip wa Jogo we mwena wa Mau Summit nitwageithika rushini roro Jakwa Pasenga barikiwa sana Mashawa Goigwa kuria Thika ona ego kumenya gigeithika murata we haha wetagwo Kanyidansa tukamukira ngeithi ciaku cia rushini na uragitwira kuria Facebook live wene wetu ndagukora tugutabura ndagikaine ino we ocagurite guthii gutwirira kuna by the way muthenya wa muthe ciro smart muno makiria guthuka kure mwena wa niguo niki uragitheka nego wera thutha wa hema ndona ndauga haha ni nguband ni ukuband haya riu giguthuke ku nigetha ukorwo ukirorera ciro kure mwena wa Inoro FM live na ndumiricio nicio ndenda gukorwo ngithoma ndagikaine ino ngona mundu ugwitwo atia ngona mundu ugwitwo Rachel Jinga aranjira mitambo-ini muno makiria wa muiduri ona kini ndamuona nioka wa muiduri nioka ni aguthuka mwena ucio ngona mundu ugwitwo Favor Prince Blessings Gift kuma Embakasi GSU headquarters aranjira pamoja sana ngona mundu ugwitwo Kuria Menyaru urajira Kariara we mitambo-ini muno makiria thegi muno makiria aya othe ni maraguthuka kure mwena wa Facebook live Philip kama kuma kure mwena wa Azima ukawa Azima man ona othe aikari Azima man hare ha wakan stage ya duthi twi hamwe muno makiria githiria jeshi yothe ya nduthi by the way jeshi ire yarahukaga tuthikiriria jeshi ya nduthi yothe ngari iria ciarahukaga gwikira Inoro ciothe mageithike matereba conductor marori maria mathikagiria Inoro ngari cia personal iria cithikagiriria Inoro rucini ngai wa mwera murathima na mwike wega ngari yothe kana kindu giothe kirathi God bless you so much. Kariuki Mushufi ni ndakuona ukajira kule muno wa Gathambi Kirinyaga twi hamwe muno watching live. Thank you. Asante. Na reketo ikiuge WhatsApp number muthikiriria arauga nituriganagira muno 0722000720 nituguthoma message yaku tuhe o ndagika nini tu no reketwa be tugikuririkanie riu ni thaa 11 ena ndagika cigana thaa 11 ena ndagika 31 thank you ano agikigwa thaa no guthie cirathie mathaa no guthie marathie makwitha muhotani witu wa ciringi 10,000 muhotani witu wa kere na Jeff na Nyokabi nigetha maigire makuhe uhotani kana mweke wa kwihotanira milioni 1 iria kugayanio haria hotani eri o mundu nuthu milioni tugigutereba wega thereruka Wednesday geto Wanjiru wa Fausto na ni geto wa Karura wa Nyoto Inoro mogene motare mirongo kenda nyanya gaturumo kenda Inoro shesheni hakuwe nawe gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩondehaga mateta na mabata makwange iturura amundu nogagio nĩniona ingĩ gwĩta norimu nĩũyuago kanjokeria
Thank you. Nĩ ũgegagia ngoro yakwa oro mũthenya. Nĩ ũtugi waku ũrĩa ũtuĩkaga wa gũtũingĩhĩra, twarehe mateta maitũ mbere yaku, Ngai ũgatũigua na ũgatũcokeria. Na twĩragwo atĩrĩrĩ, twĩragwo rĩrĩa tũgurarĩire mbara-inĩ, gũtirĩ ũngĩhota gũtũhonia kana gũtũrũĩrĩra mbara. Ona twĩra mbara ĩno ti itũ. Hii mbara si yetu. Koguo rĩ, tarora ũrĩa atwĩkĩire wega. Na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũcokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũrauga nĩ thengio kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ, mũthikĩrĩria wothe ũthiaga na mbere na gũtũthikĩrĩria, ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri, nĩ tũcokagia ngatho. Na ũndũ ũcio tũtioyaga na ũhũthũ kana tũkona tarĩ kawaida. Apana, apana, nĩ wendo mũnene mũno mũno mũthikĩrĩria ũkoragwo ũgĩtuonia. Ona ũgĩcera kũrĩa kwa Rembesha, tondũ tũgũkũririkania ũcere mũciĩ ũcio. Thinacara itigarĩtie ndagĩka 23. No ngĩceranga ndagĩka-inĩ ĩno mũthikĩrĩria wa Ino Revema
ni ati noguo urakorwo kinenehia kanya gaku ga kwigwatira kirathimo gya ciringi 10,000. Ta imagine mundu ukorokeirie kirathimo gya ciringi 10,000 rucini ruru rwega, na no undu muhutho muno makiria wangikorwo no kwenda kirathimo kiu. Na ni ndikwira na ngakwira ringi shera kuria kwa Rembesha Maisha ni 525241. Juri atiriri mundu gwitwo Wanjiru taru Alice kahetie kure muno wa Texas USA ri Alice agikorwo ena ciringi 100 auga atiriri let me just try ona keto cimukinyire na tumuhurire thimu aija ni koguo distance diramakania asa very nice shira kuria mwene wa Rembesha Maisha 525241 account Inoro amount 100. Asante sana. Na tukire na ngiri komitogo wataririo wega ni wa Karura na ke Jeff na Nyoka Fit giti uyu ragura no gukorwo gitaranirio magetha muhotani wa ciringi 500 wa mbere na muhotani wa kere wa ciringi 500. Thinashara yatigario ndagika 22 peke yake. Nitwageithio ni mundu gwitwo Alex Wairasho wa Gitegera na Samuel Maina Mataiga na good morning kuri mundu gwitwo Philip Kama wa Haria Zimmerman one can stage agatwira tutinde wega kuma kuria mwena wa Malindi nitwageithika muno Zakayo wa Subukia geithika rushini rwa mothe tumukumia Yesu Kristo mahinda mothe agetwo murato witu etagwo Mwarimu Jagon wa Kamano na Buru JMD ekore mwena wa Thika ngai akurathime muno Mwarimu Muigai wa Mwangi wa kuria Thufiri rushini rwa kirathimo Faith Marete wikore mwena wa Rogai tunawapenda sana nitwirega gukorwo na muhotani wa mwena ucio wa Rogai Beth Thuo wa kuria wa Pishori asante sana Panuel Waina wa Karati na University God bless you onawe good morning kuria wa Kariera Snacks wego kumushweko mwena wa Naikuru andu hetagwo Gikomba nitwageithika nitwakigeithio ni murata witu witagwo munene Mwai wa kuria Kirinyaga barikiwa sana sana aciothe tukuga nitwageithika na he mundu rajira maranywa cai thaa 11 eretagwo Irene Mbatia ni maunywa tene no akuga mari mitambo-ini muno makire tukuga thank you so much gaiwa mwero murathima gaiwa mwe aromwika maundu ma magegania ariothe maratwandikira kwitukira kuri Facebook ya Inoro FM ona inyu kujuga ndigi mutiga thuthe na muno makire nduraga andu aria mekure mwena wa Facebook ya Inoro FM andu aria me live mwena ucio no mbere yo ri ndukireke double andu maigana ona aya marokire tene mingi Steve githeka muno makiria urajire mitambo-ini muno makiria ngona mundu ugwitwo Helen Oscar Mwash thank you muno Patricia Gishofi thank you so much mundu gwitwo muheshimiwa Mary ni ndakuona ngona mundu gwitwo Naomi Mwangi thank you Joyce Kuria thank you Nancy thank you so much ngona mundu gwitwo Grace Muturio na kinera hukire oro gatene mundu gwitwo Thomas Idungu thank you Rose Mutoga ona we ndakuona rundu mundu gwitwo Lucy Jiro thank you Patrick Wanja John Njiri Francis Kariuki Benson Mukure na Elizabeth wa Maithaga uga thank you so much ni gushagura mushi wotu ginota na mushi wotu ginota na tunashiriki giriko midukariganirwo guo mundu gwitwo wa Mama Ken we kure mwana wa Baricho ona we no ihotanire besha ici ukiera huraga wa Kangara OGW na Ruth wa Ebenezer dushera kure mwana wa Rembesha Maisha kure kwa 525241. Thank you so much asante sana ndumirerio githomerwo wega ni wakarura kuma mushuria wa Facebook live na ndugakiriganirwo riu thinashara itigaritio ndagika 19 nitukwenda gukuririkania muthikiriria witu guravocha Lydia ni agurire yake na atuika muhotani witu wa ikereka ria mbere ainuka na 10,000 we hau we murimi we hau we mushiari we hau we muhuri wa biashara we hau muthikiriria witu ni urenda kugurira mwendwa waku umuthi ni WCW ni urenda kumutwara dinner twina 10,000 muthenya wa umuthi ni ukwenda biashara breakfast rushini rwega ni ukwenda biashara cia shopping cana cia hakuhi kuhinga cukuru igira kwa Rembesha Maisha tukwiraga atiriri ni wega kuingira muci uyu na gweterera ni wega kuingira muci uyu ukauga gatiriri nie ni ngeretie ona Lydia niguo augire ona korwo ati ona korwo ni akugura ona koda kwihotanira besha icio no cigukorwo cigithie kuri murata ungi wa Ngai koguo nawe muthikiriria wakwa kigura vocha menya atiriri we niwe murata uyu wa Ngai urio gitwika wa kwihotanira muthenya uyu mwega milioni ngima ekuo hahotani ni ari girito di tumana cio ru twatigaria giriko mitu kiroko giki kiega ta imagine ngai akurokiri kirathimo kia mwanya na gutiri kundu ngai atangihota gukinya gutiri kindu ngai atangihota gukuhe maundu mothe ni irathimo ciothe njega ciumanaga na kwi ngai witu uguo niguo njitikiti kuri mundu turite hoete
na ukarigwo muthenya waku gakinya ri ukarigwo kwira Ngai ka wandiganirwo ndi ha gukuririkania Ngai ndari ariganirwo niwe Ngai no aragwicire meciria mega na mathayo Ngai arona mubango mwega iguru riaku na ya ukorwo mubango ucio mwega ni kwambirira na kwamukira 10,000 by the way gutikindu kigata kwamukira mbeca rucini wanjirire atiriri ona mundu mungihitania nake agutumira ka M-Pesa ndagakwire pore it is enough niguo wanjirire very very enough Mbesa ihonagia nginya mirimu ya ngoro na meciria especially tatha iciri ni tutariki 19 umuthi ni 19 yes wega nima twi handu hega ki mweri twi haria tuthia ukuria tugacera kuria kwa murata ogwitwo riri kuria kwa murata ogwitwo Gacina tugathie gucera kuria mwena uria ungi akimwira kanena etagwo etagwo ndui tumitaga atia tukamwitio kanyamu gatagwo ka overdraft ka gatagwo kanyamu nake agaturora wega na wagithini wa mutheni wa uji agaturora mutheni wa uji ni akugeithi muthikiririo wa Inoro FM rucini rwega nducire kuria muci wa M-Pesa handu ha guthie kuu kuothe ri ucire kuria muci wake wa M-Pesa maisha na Karanja wa Mwangire ni akugeithia theke muno Karanja na Karanja ri ndimuonaga muno uri ungimena Mike Jenga ni wa Friday korea muci munene muci muthaka wa Inoro TV arajira ndakiri mitambo-ini onake ndagicira kuria kwa M-Pesa ni kabega all the best thank you yes na tugithia na mbere na gugutereba wega rucini roro nigetwa Njiro wa Fausto nyina nigetwa wa Karura wa Nyuto asante sana karibu sana Josephat Masharia rwimbo ni gwa Ifurahimu na tugicokereria ni tukwamukira thimu yaku koguo ni wega ungietha network ni wega ungikorwo na kindu gigwitwo credit no kiririkania kugeithia rata kutia 5 na tiana ni eri maigi hamwe no 3 0722200720 na 0735989989 bas shera mwana ucio ndagika ino 0722200720 No
shesheni hakuwe nawe. Thank you so much. Ucio ni Josephat Macharia. Yes. Kwa hana nigo gwika atia nigo kugwo ngemi ni kwa Ibrahimu. Ake Sara tuke nyina wake wa nduriri. Yes. Ni nayo othe ni maririkanire gucokia ngatho. Hana ni acokirie ngatho. Mundu gwitwo Ibrahimu ni acokirie ngatho. Mundu gwitwo twerwo Ibrahimu na twerwo Jona na twerwo u Natwerwo Hana uthuthini wa mandiko ni kuna ndungi muno makiria Ngai anekira maundu manene na magacokia ngatho Daudi Jona mundu gwitwo Paulo Jona gucie ni kuhoya hoire arutu auma ndaini ya kiria ri ni acokirie ngatho ya thamaki taruraega kirikana-ini ujire ni acokirie ngatho Jona akianjia gucokia ngatho kihoyaga kiririkanagia Ngai ni acokirie Paulo ya makiumire ria kwari na makumbi muno ni ukuririkana agicokirie ngatho na mundu raetagwo ona Miriam ari ungi wacokirie ngatho thini wa kirikaniro ni bingi muno macoketie muno na Maria na njira imwe ya gutuika murata wa Ngai njira imwe ya gutuika atiri mukugia ndugu na Ngai gucokia ngatho tondu ona we Wanjiru ndungida murata ungitura ucomplainaga asa ndunjikagira na Biblia kwa yugaga ati igirai hingo ciake na ngatho you enter his gates na with thanksgiving we ukigagira gate ni ciake na ki kuri mundu igagira na kwanja kwira Ngai ndunjikire o ringi ni ndoka Ngai nduraga nguhoyaga Ngai o ringi ni ndoka riu ona wakadura ni uramurathimire aca na ni uradiganira na reke gwire kindu kimwe kigucagia irathimo cia Ngai ni gucokia ngatho na tuguthomete niguo thini wa Thessalonike 5:14 thometwo kamuhari kau tondu mathaa maitu mathite muno makiria no ndagika kenda tu turi nacio tutuge atiriri na mucokagie ngatho maundu-ini maundu-ini mothe ini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen aiko Jesu ni acokirie ngatho ri tariria makiheire andu aria 5,000 irio ri Jesu ni aririkanire gucokia ngatho ithwe nia sisi ni nani sisi ni akina nani no waga kuona mbeca icio muthenya wa umuthi tacokia ngatho no mbere ugite ndukuona ri tacira kure muci wa mbeca maisha ndagika-ini no tondu ndamenya Wanjiru ni akurura machini igika draw wingire kuria kwa 525241 na riu wingire na witikio munene muno makiria 525241 account no amount shiringi igana rimwe maundu macio mangi mothe wira Ngai ni asante ni thina mbere na kututhikiriria na makiria reke twamukira thimu yaku ni tukwota kwamukira thimu 2-3 nigetha tugikuhe ihinda warahura murata umwe aratere. Good morning morning ngeto Mwagida kuma Sugukia karibu Mwagida wa narahura kanya ho arasi na
Thegio Mwangi Ndawa. Good morning Inoro. Good morning. Kwega muno wa kamano. Mwathani agoco Wanjirũ. Amen, amen. Niĩ ndĩrakena Wanjirũ gũkũ gwitũ nĩ kurire. Ndĩrakena mũno ndacokeria Ngai ngatho geithĩka ihau mwena wa Karura. Nĩtwageithĩka. Na mũnjaragũrĩre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara na mũtumia wake na nĩ njũĩ kiugo nĩ amũhete Ngai amũrathime. Asante sana wa kamano. Good morning Inoro. Halo, Turiega. Ucio nĩ Ebeneza Kinyuthi kuma Naikuru Kabatini. Geithĩre wa Karura hau. Ndageithĩka mũno. Yarora njogu yake rũĩ-inĩ. Ajoka njarahũre munyĩro wa Mbarĩ othe. Magaikara mũtambo-inĩ wa Inoro FM na nĩ mũtũtwaraga wega. Asante sana. Good morning Inoro. Okay, amurata ucio nĩ arengeka. Twĩna mũrata ũgwĩtwo MK Mwangi. Asante sana. Sir John Mukorogo ona nĩ ũragĩtũthikĩrĩria wa kũrĩa Elementaita. Barikiwa sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũrata witũ ũgwĩtwo Gĩtawar Magogo ona Steve Kago kuma Kairo tũrĩ hamwe. Father Patrick Waweru, asante sana geithĩka. Nawe Kanyi Dansa tuko pamoja sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Good morning. Hello. Okay, we thimu yaku nĩ ĩrarengeka. Yes, thigithena mbere kũrengeka. Siro. Turiega. Mwega mũno wa Karura. Ona bitagithina ndi ha country basi. Na ndakena tondũ ndĩramuona nginya YouTube live haha. Okay. Ngai waganete mũno. Rĩu ekenjara ũrĩa patron Mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Maina wa magũrũ na njamba makutano othe ndĩmere maikare haha Inoro-inĩ mũtotana. Thank you so much. Shiro magithiana mbere na kwarahũrana rĩ. Mbeca maisha ndagĩka 2. Nĩ njũ ndagĩka 2 tu. Ema. Harĩ ha 525241 tondũ njĩraga mũthikĩrĩria wa mũira macini irorete ndagĩka ĩno ũgithi kũrũrwo ũkorwo at least nĩ wacera o rita rĩmwe maita merĩ maũndũ makorwo marĩ chonjo na aya maraingĩra magĩthi na mbere na kũrathimwo nĩ kũrĩa mwena wa 5241 na ithuĩ twĩna 10,000 tuma na 10 nĩ cithire na Lydia na rĩu timu Hagaria mena 500,000 ĩyo nĩ mirioni 1 ĩgayanio harĩ ahotani erĩ. Thank you so much. Na ndagĩka cigana wa Karura nĩgetha ciane thinacara citigarĩtie oro ndagĩka 5. Eni koguo nĩ gũkiuga nĩ gĩthaa gĩa gũkorwo tũgĩtiriha na kiugo kama kawaida tũgĩtũmĩrwo nĩ patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW. Nĩ akwĩrire OGW? Nĩ agũtarĩirie, nĩ wamũririe? Mwanjigirie nduma-inĩ. No, Nĩkire na mwĩhoko ũrĩ ndarĩria maũndũ macio mothe nĩgetha nani nyone kana ũngĩongetha wa Karura wanyitwo OGW handũ ndũgatũme Jeff akwe Yanagwo nĩ thirikari Order of the Golden Warrior OGW. Tacokera Karura rĩngĩ Order of the Golden Warrior OGW. Mũndũ aheagwo ekwo atĩa kana icio iheanagwo nĩ president nĩ ta IBS Elder of the Burning Spear. Nĩ ngerenwa iheanagwo nĩ president HSC Head of State Commendation. Wacimenya mũthenya ũmwe na niĩ ngaheo na nĩ uheagwo nĩ tondũ wa rĩrĩ wĩra mwega wa impact ĩrĩa wĩ nayo nĩ ũndũ wa kũhunjĩria andũ na kũmathomera mohoro kũrĩa kwa Inoro. Mũthenya ũmwe nĩ ũgakia mũthenya ũmwe nĩ ũkĩaga nĩ andũ acio maheanaga rĩ nĩ mũndũ nĩ aheagwo. Very nice. Ona nĩ ndaheirwo mwana ndĩarĩ na ngererwa HSC Head of State Commendation hĩndĩ ya COVID. Koguo Jeff Kuria HSC Benjamin Wangari HSC Kamau Kang'ethe HSC Head of State Commendation. No ndĩkoragwo kĩndũ no gwĩtwo ndĩngĩaga Jeff ndĩrĩ kĩndũ by the way ndĩrĩ no medal mũndũ aheagwo. It's just a medal itutatu kaheo twekĩrwo haha kagoti-inĩ ndĩrĩ gaceki ũrutĩrwo kũ kohera thuinya 13 nĩ kaba mwanake mũkĩana mũgĩ gũkĩra mũthamaki mũkũrũ mũkĩgu ũrĩa ũtangĩcoka gũtarĩka. Ai patron
ati kiugo kiu tutigutariria ni gĩtarĩria asa mũndũ nĩ ethe pato rĩa mũtarĩrie ndego akarwa wanyu tu ũmũthĩ ũkĩrĩ kũrĩa saa wona ciahanda wega thaa ĩmwe rĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa Inoro TV rĩ nĩ wathoma ũmũthĩ nĩ Wednesday ũkaga Wednesday Sunday Saturday Friday yaganda kuonete Friday na Josaga Tutura na Ben Githae na Marilyn Kone ndakuona niguo ni Friday niguo basi tugicemania mũciĩ ũcio mũnene nitumwiroragĩra kũrĩa kwa ino nĩ mũtukenagia nĩ ithuĩ tũkoragwo kuo nĩ matũthakaragĩria screen. Thank you very much wega thank you Geto Wanjiru wa Fausto Roshine rwa kĩrathimo tupatane kesho. Karibu sana Jeff. Thank you very much indeed. Tumefika. Rembesha maisha wewe tani rembesha wewe kurira bocha na shiriki kana mwetu hotera pepe number 525241 account ne Hugo Inoro we hotela rembesha tirimagana matatu tirimagana matano milioni imwe milioni igere milioni tatu rembesha maisha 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega mũthenya wa gatatũ Wednesday ya tarĩki 19 mweri wa gatatũ mwaka wa 2025 ngĩhoka nĩ warahũkĩte wega na ithuĩ gũkũ kwa Inoro FM nĩ twaroka nĩgetha twarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya ciahande wega thaa 4 rũcinĩ. Karibu sana tũkĩnyitanĩra na mũhĩa wa Maina ciahandĩte thinacara cia rũcinĩ. Good morning o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ. Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM thinacara rũcinĩ. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Kabine na thirikari ya bũrũri wa Korea ya mũhuro nĩ thiĩte na mbere kũhũra njeki motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Kajiado. Thibitarĩ wa Elang'ata nĩguo ica ikuhĩ kwamũkĩra kanyaga ga gũkua arwaru kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩa bũrũri ũcio wa gĩtarũ kĩa Asia, na maabitha thirikari ya Kajiado nĩ morĩtie thirikari ya bũrũri nyorothe mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA, makiuga matũũra-inĩ maingĩ kũrĩa gũtarĩ na ũtungata wa internet kana hinya wa thitima arwaru nĩ maraga gũkorwo magĩtangĩkĩrwo thengia ya gũkorwo nĩ megatĩte na kũrĩhĩra ũtungata ũcio. Mwandĩki wa Cuka Kĩarie nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kũringana na ndari kuma kũrĩ thibitarĩ wa Elang'ata Engima kaunti-inĩ ya Kajiado, atumia matanyihĩire 70 o mweri nĩo mathiaga thibitarĩ-inĩ ũyũ kũmathia motungata ma kũheo ciana, ĩndĩ rĩrĩa magĩa ndeto ya gũtangĩkĩrwo hi na hi magĩaga ihinda iritũ kuona thibitarĩ wa Oloitoktok ũrĩ kilomita 40 kuma harĩa thibitarĩ ũyũ ũrĩ, ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria aingĩ kũrwo nĩ mĩoyo yao. Thibitarĩ ũyũ gũtugwo na ngari mũthemba wa kanyaga, aikari gũkũ makiuga nĩ gũkũmahũthĩria ũritũ ũyũ.
ambulance yenye imekuwa in the whole of Loitoktok sub-county imekuwa ni Mbirikani peke yake na Loitoktok. Sasa tumekuwa na shida sana when it comes to evacuation. Tukipata emergency, unapiga simu Loitoktok, unaomba ambulance, unaambiwa ambulance imeenda Kenyatta. Sometimes you'll wait for more than 8 hours ndio ambulance itoke Kenyatta ikuje. Hata serikali yetu ikikubali, angalie bamana tunawela wajiwezi hapa. Anakufa kwa sababu amekosa hata usafiri. Ngari ĩno ĩrĩ na gĩkĩro gĩa gũtangĩkĩra atumia ũguo tarĩa magĩa na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka matanakinyio thibitarĩ-inĩ kũringana na macini iria irĩ nacio. Wakati mingi sana tulikuwa tunapoteza watu kwa sababu tunakosa means ya kutoka. Sasa osi yetu haikuwa na hiyo ambulance, hatukuwa tunajua, itabidi tungojee au tukodi gari ya kibinafsi. Kukuja huku ilikuwa ni changamoto, lakini sasa imefikia wakati pia Mungu wetu amesikia kilio chetu na sasa tuko naye hapa na inaweza tusaidia na inatusaidia kwa njia mingi sana. Kiangalia kutoka hapa uende paka Ndilali, uende paka Nala City na haitahudumia wodi yetu peke yake. Tukipata shida pale Mbirikani inaweza fika paka huko. So itahudumia watu wetu wote, bora ikuwe ni mgonjwa ambaye anahitaji kusaidiwa na gari hii. Atongoria mwena ũyũ makiuga ona thengia wa metungumania maya mothe no mang'etheirwo nĩ moritũ mangĩ ta ma mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Mahali kama hapa niko saa hii hakuna internet na ukiambia mtu atafute kwa katika system utamtoa saa ngapi? Mimi nataka kusema kwamba hii SHA iwe na paseni fulani ambayo inajali sehemu ambayo ni remote, sehemu ambayo hakuna stima bado unatafuta stima, sehemu ambayo hakuna internet, kwa sababu unaweza kukuta hapa hivi wakitibu watu wetu na labda pesa na 5 ikuje ya SHA na hawana hawezi weka wala watu kwa ile database na wajapewa ruhusa maybe ya kujaza kwa makaratasi ya mkono, naona kama watoto watakuwa naumia. Ambulance ĩno nĩ ĩmwe gatagatĩ ka iria 6 iraheanirwo nĩ gĩkundi gĩa Koika kuma bũrũri-inĩ wa Korea kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kajiado. Muoroto arĩ wa kũnyihia ikuũ cia atumia makĩmathia motungata ma kũheo ciana. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nakuo kũrĩa Murang'a aikari a Ngeleria mwena wa Ithanga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kwaga gwakĩrwo ndaraca ya mũtĩ ĩrĩa merĩirwo kuma hĩndĩ ya kambeini cia ithurano cia mwaka wa 2022. Matarĩirie atĩ ndaraca ĩyo ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra hathara ya mĩtino mahinda kwa mahinda na rĩu maraikara na guoya makĩria hĩndĩ ĩno mbura ya kĩmera kĩa mahanda yambĩrĩirie kũringa. Kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Makumi ma aikari nĩo macokanĩrĩire na kũrũrũngana ndaraca-inĩ ya mũtĩ Ithanga Gatanga ya Kĩanda. Makiuga ciigana nĩ manogete nĩ gũkaya nĩ gũthĩnio nĩ wagi wa ndaraca ĩrĩa nyitithanĩtie matũra mao. Wakati wa mvua hii daraja watoto wetu wakiwa ng'ambo hiyo wezi enda shule ng'ambo ile ingine. Haha makiuga thirikari ya kaunti kwanjia hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku nĩ amerĩire ndaraca ĩno no ndĩigana kũhingia. Sasa tunasikia roho ikitunda kwa sababu mvua inakuja, ati mvua ikinyesha mimi siwezi pika hii ng'ambo. Hata nisikie nduru pale kwa nipe wangu sitaweza kufika. Nisikie mtu mgonjwa pale sitaweza kumuona. Tunauliza ngavana, kwani ulikuwa unajua hii barabara vyenye iko ndio ukasema ukuji? Tulikuwa tunakungojea hapa utoke kwa ngari tukuvukishe. Marauga guoya wao munene nĩ mbura ya munĩko ĩrĩa yanjĩtie kũringa ĩrĩa marauga yaya gũtũma hage kũgereka kaimana. Na tũtirĩ na ũru na gavana, tũramwĩra gavana we ngwĩciria no ũrathikĩrĩria gũkũ Murang'a ĩno yothe, we ũke ũteithie andũ aya na nĩ ũkwĩte nĩ ũgũka ũke haha ũmateithĩrĩrie na nĩ tũgweteire nginya thaa ici ũke ũmateithĩrĩrie mathondeke ndaraca. Kuma mũtĩ Ithanga Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ja bũrũri rĩu na president wa bũrũri wa Russia Vladimir Putin nĩ areganĩte na mendekithia mamwe marĩa matemanĩtio nĩ thirikari ya Amerika makĩenda bũrũri wake ũrũgamie bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Ukraine kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru. Putin augĩte kĩrĩa kwamba kũrũgamia no tharĩko iria ikoretwo igĩtabanio nĩ mbirarũ ciake irongoreirie mitambo ya hinya wa thitima bũrũri-inĩ ũcio wa Ukraine. Aheanĩte ũhoro ũyũ makĩaria na njĩra ya thimũ na mũrũnawe wa bũrũri wa Amerika Donald Trump. Na ikinya rĩrĩa rĩũkĩte oro rĩrĩ mĩario ya gwetha thayũ gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ ĩrongoreirio gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa Jumapili mũciĩ-inĩ wa Jeddah, Saudi Arabia. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.
Inoro Oroshine nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Check this out. Uma Westlands, Dagureti, Langata, Roysabu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, Goko Guothe, ni Nairobi County. Mwegega, Shauri, kwa uaminifu. No wathikiriria guothe, uraigua ngemishia Inoro FM. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Ere igoro no irashina mohu. Inoro. Nĩ thinacara na ndagĩka 8 ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega. Karibu sana Nyoks Wakata. Asante sana. Ino rethokia siro ni ureto mathekia gwe. Acha ngwiciria ngathĩti icio itirandĩka wega. Ũmũthĩ nĩ gũthũka. Ũmũthĩ reke ngwĩre title. Good morning. Good morning. No nĩ bũrũri ũrĩa ũgeikaire. Kwerwo atĩa mũgũtha? Gwitũ mũgũtha nĩ kwega. Gũtirĩ mbura, nĩ kũhoreru. Kwaya gwitũ nĩ njega. Atĩrĩrĩ, gwitũ Kiambu gũkiurĩte mũno. By the way, ndauma nyũmba, ndoka wega. Ndakina mbura yanyu ithe turendeke mwanjĩria kwanyu nĩ kwaura gwitũ gũtaurĩte. Ndakinya harĩa thĩndĩgua rĩ, nĩ hatirĩ kĩndũ. Gwitũ ti kuru. Kũhutia harĩa hetagwo Ridgeways rĩ, ona kĩ. DCI hatirĩ kĩndũ, Mũthaiga gũtirĩ kĩndũ. No harĩa Mũthaiga Tanero rĩ, andũ a Kenya Power tũcokerie thitima hau. Hena andũ mamwe. Ai, hatirathiĩ wega. Kwanja no na nyũrĩa ya igara. Na nĩ hatu manu pio. Hau matirĩ na thitima, andũ acio makomaga hau ngũcia me nduma-inĩ. Nĩ macokerio thitima andũ acio. Nĩ gĩcokio. No tũkĩrĩega. Yes. Tũtirĩ na ũru. Kuma gũtigana. Tũtirĩ na ũru na ithuĩ tũrĩ na thayũ wa Mwathani. Hariguo ndakũgeithia ndaigua wahũmũka ndakĩrigwo kakũragĩthia atĩa mũnene. Ndarigwo kakũragĩthia atĩa. Mũthuri ũyũ ndakũndokera rũciũ. Ndĩgũkũgeithia ndakũgeithia ndarigwo atĩrĩrĩ kakũragĩthia atĩa tondũ wakĩhũmũka ndũnyue cai harĩa. Ndukanyambia rũciũ nĩ mũthenya wetatũ mũthenya wa atimia. WCW. Mũthenya WCW na ngoro nĩ ũthakĩre karwĩmbo. Nĩ ngũgwethera rwĩmbo rũmwe. No reke nyambe thome rĩrĩ. Kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Korinitho 4 mũhari wa 16. Ĩkuga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, tũtirĩ hingo tũragwo nĩ hinya ngoro. Ĩndĩ rĩ, ona gwatuĩka atĩ mũndũ witũ ũrĩa wa na igũrũ athiaga o akĩbuthaga rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ wa na thĩinĩ athiaga o akĩerũhagio mũthenya o mũthenya. Njokere rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Corinthians 4:16 ĩkuga ũũ, hakĩrĩ ũguo rĩ, tũtirĩ hingo tũragwo nĩ hinya ngoro. Ĩndĩ rĩ, ona gwatuĩka atĩ mũndũ witũ ũrĩa wa na igũrũ athiaga o akĩbuthaga rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ wa na thĩinĩ athiaga o akĩerũhagio muthenya o muthenya. Ona tuoro nĩ hinya, ona hinya wa icoka, ona nyama cioma, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wa na thĩinĩ ũcio tũmaga tũgĩe na mwĩhoko wa kuona rũciũ, tũmaga twĩcirie na tuge nĩ tũgatũra tene na tene, nake no athiaga na mbere akĩerũhagio agĩkĩragwo hinya. Kwoguo gĩtige ikũmaka gĩa ina hinya, ona mũtũrĩre woneka ta twakinya mũthia rĩrĩa tũroneka ta tũrorete mbĩrĩra, rĩrĩa tũroneka ta tũrorete kubuĩria, no kũrĩ na mwĩhoko wa gũtuĩka atĩ no tũkona na ihinda rĩngĩ. Maũndũ nĩ maingĩ, mũtũrĩre no ũguo ũkaga na nĩguo kũmbĩtwo, na nĩkĩo tũrenda gũkũrĩa rũcinĩ, wĩkĩre ngoro mwĩhoko, gĩa na thayũ nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo makĩrĩ mega. Rũcinĩ rwa tarĩki 19 mũrĩmi arahũka, mũhũri wa biacara ũkĩra ũthiĩ kũrĩa ũmathaga, we nawe ũretha wĩra, ĩtĩkĩra gũthiĩ umagare na mũthenya wa wega ũrokwarĩra. Arutwo nĩ mokĩre mathiĩ magathome, na mũndũ ũngĩ ũkĩrutaga wĩra ũtiganĩte kũrĩa wandĩkĩtwo ibarũa, ĩtĩkĩra ũthiĩ ũkamathe mũrona mũtu wa mũthenya wa ũmũthĩ ona wa rũciũ, nĩgetha ona mũkĩinũkĩra twana twanyu mũtikae kũinũka moko matheri, mũriũ kaĩ gũikarire atĩa. Nĩ wega warahũke harĩa hothe we ũtindaga, tiga kũgonderera rũcinĩ, hagaria mĩro yaku ũratonya mũgũnda, woe icembe rĩaku kuua ithanwa we ũrĩthiĩ gũtema mĩtĩ, nĩgetha ithuothe tuone ũboco. Na ithuĩ gũkũ rũcinĩ nĩ twaroka nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wĩikaire. Maũndũ makĩrĩ maingĩ, no twenda gũkĩambĩrĩria na gũkwĩra atĩ wetatũ mbeca me
metha-inĩ, mbeca mũhuko, mbeca kĩondo, mbeca nĩ kuga nĩ ũkũhota gũthiĩ gwĩka shopping, mbeca nĩ kuga nĩ ũkũrĩha tũmathirĩ twaku, mbeca nĩ kuga atĩ nĩ ũkũgĩa na gĩkeno nĩ tondũ mũndũ wĩ kĩndũ ndahana ũtarĩ. Kĩoe thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number, twĩkĩraga 525241 account name, tũgekĩra kiugo Inoro, ũgatũma ciringi 100, ithuĩ nĩ tũgũkũnengereria mbeca baribari. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa gatatũ, nĩ twarahũka ũngĩthikĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ mũthikĩrĩria nĩ maũndũ mangĩkũraga ngoro tondũ mbeca iraiywo mwena wa ũrĩo, mwena wa ũmotho, ikaiywo na rũgongo, ikaiywo na kĩanda, no karigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Atĩ mũndũ no arahũke, no athiĩ mbere ya Senate auge atĩ kaunti yake nĩ yanyuire ciringi kana nĩ yanyuire cai wa ciringi mirioni 4. No gũkorwo atĩ mbeca cia mũingĩ iria icagũrĩtwo nĩgetha ikorwo ikĩrutĩra mũingĩ wĩra, mbeca icio nĩ irarĩo nĩ andũ. To ũguo tu mũthikĩrĩria, ndagĩtarĩ ũrateithĩrĩria arwaru kũrĩa Kenyatta, nake agakoma thibitarĩ mũrwaru, mbiro yake ĩgoka ciringi 300,000, atĩ SHA no ĩmũrĩhire ciringi 30,000, mũndũ ũcio agacoka agakua. Nĩ kĩeha kĩnene mũno, na hĩndĩ ĩyo atongoria no kwaria mararia, hĩndĩ ĩyo atongoria no iratũ marekĩra cia goro na nguo cia goro rĩrĩa andũ aitũ marathiĩ na mbere na gũkorwo marĩ na mathĩna. Ngai arotũiguĩra tha, Ngai arotũkorwo agĩtwarahĩria kana agĩtwararamĩria mĩhaka, Ngai arokorwo agĩtũririkana na atũmũrĩke na ritho rĩake rĩa tha nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ. Nĩkĩ? Tondũ ithuĩ tũtirĩ na mũteithia wa mũthĩni kana mũteithia ũrĩa ũngĩtũteithia, no Ngai wika. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwati. Ũguo twĩ haha nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe, no gĩtwĩra ũrĩa mwarara kwanyu. Mũndũ ũgwĩtwo John Gĩthenya kuma Hill Titi Mboroa, Hiti wa Mwaganu, Pastor Muruga, Joseph Gathu, thank you. Mwalimu Gĩteru, Mwalimu Kĩmiti wa Mũrĩu, thank you very very much. Mwalimu Jago nĩ geithĩka sana. Bote wa Gathĩkia, mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet, geithĩka sana. Baba kuma kũrĩa Hippo Joint, asante sana. Andũ a Nyahururu nĩ maratũthikĩrĩria wega. Laikipia nĩ kuo Nyahururu, Nyandarua County, Naikuru mũthikĩrĩria, Trans Nzoia, Baringo, Uasin Gishu kũu nĩ marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Tũke tũharũrũkĩtie ũguo Nyandarua, kũndũ gũgwĩtwo Kiambu County, Murang'a County, Nyeri County, Kirinyaga, Embu, Meru, Kajiado, Narok, oro ũndũ ũmwe na Mombatha maratũigua wega, ona Kwale na Kilifi tũramũnyita wega rũcinĩ. Thinashara na ndagĩka 14 nĩ twarĩkia gũkinya nĩgetha tũnyitanĩre nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria mĩro. Good morning. No toguo nyoka bia kwĩra ithuĩ tũtirĩ tuoka moko matheri, tũuga ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũkorwo akĩerũhĩrio mũtũrĩre wake, tũuga mũndũ akorwo agĩthakarĩrio mũtũrĩre wake wĩikare wega, na nĩkĩo tũngĩenda gũkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000 kwa Rembesha Maisha. Ikinya nĩ ihũthũ mũno, ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa paybill number 525241. Subukia mũthenya wa ira rũcinĩ, subukia mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma kũrĩkĩrĩria, ũmũthĩ tũgũthiĩ kaunti ĩrĩkũ. No gũkorwo nĩ kwanyu, wĩgũrĩre voucher uinuke na kĩmanjĩka kĩa mbeca. Tũgĩcokereria tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tumenye nao maũndũ ũrĩa maraikara na maũndũ ũrĩa maikarĩte rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM. Vibes zinachemka. Form imejipa. M-Pesa is officially adulting and it's time to celebrate. The M-Pesa 18 and over concert. It's a truly Kenyan experience. Tokea kujinais. Uhuru Park, 21st March 2025. Gates zina open at exactly saa 8 mchana. Na entry ni M-Pesa birthday bundle ya 20 bob tu. Life ni sherehe. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Marĩtwa njĩtagwo Jane Wangari wa Ndirangu, nyumĩte kaunti ya Nyĩrĩ mwena wa Othaya. Ndutaga wĩra cukuru wĩtagwo Thome Boys God Murugi. Shabiki ndamĩmenyire TV-inĩ kuma last year, na social media ini Facebook ni ndona maki advertise, au niho ndagĩire na interest ya kwenda gũthaka, ngĩambia gũthaka. Ndambĩrĩirie kũigĩrĩra na ciringi 50, ngĩgĩa na order ya 1,100 rĩa 78, ngĩrĩa ngirita 50, ndiakuire ngoro, ndĩrathiĩ na mbere na gũthaka, ndĩrawini 500,000 na nĩngenete mũno nĩ gũcinda na Shabiki. Mbeca ici ngũhũthĩra kwambia biacara yakwa, na nĩ kũndeithĩrĩria nginya kũrĩhĩra ciana school fees. Andũ arĩa matetĩkĩtie mũthako ũyũ wa Shabiki nĩ wama, arĩa matambĩtie gũthaka mathake, tondũ mũthenya wa mũndũ wakinya mbia nĩ ciaku, na arĩa marathaka mathiĩ na mbere na gũthaka. Niĩ ndĩ Aviator, player of love, mũthako-inĩ wa shabiki.com. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca o sekodi.
gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina mohu. Haya bas muthikiriria ni twacokereria na no gukunyita ugeni na tugakihoka ni warara wega ona ithu turarite wega na nikio tungienda gukorwo twi hamwe nawe mathaini maya ma rucini na kwiragwo kuri gukia gutire gware iri bisho nikio tukwenda gukorwo tukinyitanira hamwe nawe rucini nginya cihande wega thainya na nikio tukwenda rukwamba guthie kuria gugwitwo Kiambu County tumenye maundu uria maikaire rucini ndiukana kwanyu ni mukibangite wega nikio ndenda kwamba guthie kuria county ya Kiambu. Thirikari ya county ya Kiambu ruguru utongoria wa Dagitari Kimani wa Matagi ni maramenyithia kuria aria mambiririe tabarĩra cia waki matetikĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ wabici cia sub county iria imakuhĩrĩirie nĩguo mandĩkithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 58 harĩ ithano kana 58 kĩa watho ũcio. Mũingĩ wa county ya Kiambu nĩ ũramenyithio na gĩtĩo atĩ nĩ mũgarũ mũndũ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria na mũndũ no atuĩrwo kana ahũrwo faini kũringana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango. Cera wabici o yothe ya sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũneane marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ ithatũ tu. Ndũgetĩkĩre gwĩkora hatĩka-inĩ ũndũ wa kwaga gwĩka ũrĩa ũbatiĩ. Rĩha marĩhi maku nĩguo ũkũrie county yaku ya Kiambu rungu rwa Governor Kimani wa Matagi na tugaga making Kiambu great again. Arĩ thaa kana harĩ kahinda kega ga gũkorwo tũgĩikĩria mwena ũcio nĩ rona andũ marĩkĩtie kwarahũka kana andũ marĩ otoro. Andũ nĩ marahũkĩte ona ndenda tũrore arĩa makoragwo kũrĩa kwa Facebook nĩ tondũ nĩ makoragwo marahũkĩte magatwarana na ithuĩ magaikarania na ithuĩ na nĩkĩo tũrenda kaingĩ gũgĩikaraga tũkĩmaroraga na tũkamera thank you very much. Kũrĩa kwa Inoro FM mũrũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa maratwĩrorera live tũĩ live kũrĩa kwa Inoro FM na nĩ ndakora Michael Maina nĩ ndakora Grace Mugai Andrew M Ng'ang'a good morning mũndũ ũgwĩtwo Judy G Kefucia thank you Lucy Sam asante sana ona kĩarauga nĩ akĩarahũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkĩmwĩre thank you so very much. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Oscar Mwasha Josfati Buro Karis Meja na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Hana Wawero Machinery Loco 14 Kamung'ranga Kang'ang'o mũndũ ũgwĩtwo Monica Bukinya na Lameki Bakari mũndũ ũgwĩtwo Joyce Kuria na Mathai wa Soko Mjinga Nancy Catherine wa Njuguna othe marero mageithĩke nginya Peter Gacocco Kimu wa Dawa othe wasalimike sana. Hatiri ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria twĩ nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwarahũra no nĩ ngwenda kwamba gũcoka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa Kimani wa Matagi Dagitari nĩ mararirikania ahũri a biacara kaunti ĩyo marĩhe igoti rĩa single business permit nĩguo mahote gũtwarithia na mbere tabarĩra iria ciambĩrĩirio cia ũthii wa na mbere kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia thukuru 247 cia natharĩ makĩria ma thibitarĩ 30 njerũ ndawa na macini cia ũrigiti matawa ma barabara-inĩ barabara na mbegũ cia kũhanda. Igoti rĩrĩ rĩrĩhagwo kũgerera bengi kana M-Pesa paybill number 4162022 account wĩkĩre namba yaku ya invoice rĩha marĩhi maku nĩguo ũkũrie kaunti yaku ya Governor Kimani wa Matagi agĩkũririkania making Kiambu great again. Na nĩ hega mũthikĩrĩria tũkorwo twĩ hamwe nawe na ndĩna ngeithi ciaku kuma kũrĩa Nairobi CBD. Ulienda town? Nĩndĩrathire town mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma hwaĩ na ndĩracemania na andũ arĩa mendagia andũ mĩarĩro na maranjĩra matikenete. Nĩ marũgama ithuĩ gwathirie atĩa twatigĩra merwo maume town thĩinĩ mathiĩ kũrĩa mĩbuta-atĩ-inĩ rĩ na makiuga ena gĩko nĩkuo andũ othe matũraga na ici nĩkuo mehithaga. Nĩ mathamire no nĩ maikaraga ũguo makaumĩra mathaa-inĩ ma thaa 10 maranjĩraga kahinda gaka maũndũ mao nĩ maritũ mũno. Ndĩrarĩ harĩa hegwĩtwo nona koja wahĩtũka koja rĩ street ĩyo harũkaga ĩgathiĩ all the way nginya River Road. Kũu nĩ ndĩracemania na anake airĩtu athuri na atumia mendagia indo ciothe maranjĩra ti kwega. Ndacoka ndaingĩra harĩa rĩrĩ mĩena ĩyo ya Rũthũri na Rũthũri andũ nĩ maragũthwo mũno. Marakorwo mendagia haha kũrenda TV nĩ gũkuoera narua. Na ndĩrona mũthuri ũmwe agĩthiĩ hau harĩ andũ acio
no ngithie kumutara matitarikaga riu maiyo niguo maugaga na he mundu kunjirite ndori agithiro ndo iwatiriri wa hindi kwenda kuhe kimbere ndahota kumwira uguo ukiukenie ndimbo ici ndiragera hau goro thuri avenue ndathi uguo nginya kuria na kuria uguo gicigĩra-inĩ kĩa rĩrĩ harĩa OTC he handũ ndĩratũmĩtwo na hau ũguo thiĩ ngĩre kanyamu ndakamũmianga rĩmwe ndamenyaga nĩ na Tamenyaga bathe ndĩrandwara wega ndwĩrĩ kĩndĩragĩrĩte nĩ kamũrigo gake aratũmĩirwo ndamwĩra atĩrĩ mathe ndũkĩrĩ mũndũ wa nduthi wegĩra kanyamu kau gĩra kanyamu very important ngĩthi nĩ gakonia nĩ mũthuri waigĩrĩra gakonia cia andũ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩona gabica kau ũngĩtheka mũno tondũ ndikwenda ũkona ndũkanjambie rĩ rĩu ndĩrakĩrĩ na kũu gũgwĩtwo OTC ndakĩhurahurũkanga kũu na ndĩragĩcoka ndĩrambata na ndĩrerwo ngũgeithie nĩ njamba icio cia kũu OTC hawkers macio mothe maranjĩra ngũgeithie jecia bodaboda iranjĩra matikuonaga taũni andũ arĩa manyonaga rĩ iyo rĩ by the way ndiakũneire cia Kamukunji warĩ Kamukunji ndarĩ harĩ hama-inĩ wa Kapeo na akĩnjĩra ngũgeithie mũno na Martin hau othe na Ashiro na mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u nĩ mbemba kũrĩ wakũhe mwanake wĩtũmaga Makamukunji mbemba ĩtagwo Ndung'u Ndung'u nĩ atũmaga ndĩũrie ũhoro wa anake aitũ aingĩ mũno arĩa matũraga maugaga gũtirĩ wĩra Ndung'u nĩ mũndũ ũmwe ngwĩciria ũngĩenda na mũndũ ũkwĩhoka wa gũtũma errands ciaku ciothe na nĩ mwĩtũmi mũno mwanake mũnini mũno na akwĩraga atĩrĩrĩ wĩkũmũra na 0 minute augaga akwĩraga atĩrĩrĩ 0 minute ndĩ hau rĩu ũgakora akuaga na mĩgogoteni agakuua na ciande agakuua ndarĩ ũndũ atangĩka ũngĩenda errands ciaku itengererwo kũrĩa Kamukunji na nĩoĩkaine mũno kũu na nĩigua andũ arĩa moĩ kwarĩria andũ wega ũcio nĩ twahana kwarĩria andũ wega aragĩria andũ wega no nĩ mwĩtũmi mũno na ngeyoria anake aitũ arĩa maikaraga tu o nyũmba angĩ magaikara hau metereire atĩ mamu ao mamahe irio makorwo mũndũ etĩkĩra tu aume nja na gũkũ nja ndũkaga ikũmi rĩaku ndũng'ona ũtekwenda kũmũrĩha nĩ ũkoraga ũkĩmũrĩha tondũ nĩ akwĩraga atĩrĩ mangĩũkire 0 minute na tiga ũguo nĩ mũrũgamaga nake hau agakwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũrigo ũrenda kũrutwo ndeke ndĩũrute 0 minute kũrĩ andũ othe a Kamukunji atumia othe a Kamukunji harĩa B50 mũngeithirie kairĩtu kau gakoragwo hau karanjĩrire ũkageithia Jeff mũno na harĩa hothe harĩa ha mũndũ wĩtwo Nyabrau ha Manchester salimikeni sana na nĩ ngatho ona borithi cia Kamukunji tondũ nĩ indiraga na andũ aingĩ mũno rĩ onacio nĩ twaciĩra salutia na good morning na no twende mbeca no mũthĩ ciũke kwĩ mũhũri wa biacara wĩ kũrĩa Kamukunji wĩ Gĩkomba Marigiti kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa Karatina kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ kana nĩ thoko ya Mũrang'a kana nĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ taũni mũtioe thimũ cianyu mũingĩre kwa M-Pesa pay bill number mwĩkĩre 525241 account nĩ mĩkĩre kiugo Inoro ririkana ithuĩ nĩ tũkoragwo na imanjĩka itiganĩte twĩna 300,000 twĩna 5 twĩna milioni na nuthu milioni 3 we ũkũgwa mwena ũrĩkũ na nĩ tũkoragwo na karĩa ga gũkumagaria ka 100,000 tu kau nako tũkwĩraga no ũkorwo kĩambia kabiacara no ũrĩhe tũmathirĩ no wambĩrĩrie werũ no ũrĩhe renti maũndũ maku magĩre toya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name kiugo Inoro ciringi nĩ 100 kũringana na National Rating Act 2024 na Kiambu County Evaluation and Rating Act 2016 thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa Kimani wa Matangi ndagĩtarĩ nĩrenda kũririkania andũ othe ene mĩgũnda arĩa makoragwo makĩrĩha land rates na mĩgũnda yao nĩ ĩkinyĩtie kũrĩha marĩhe ihinda rĩrĩ matarĩ na kana gũtarĩ na interest ũndũ ũrĩa wega mũthikĩrĩria nĩ atĩ wona wathiĩ warĩha nĩ gũkorwo ũgĩthiranĩria maũndũ maingĩ makoragwo makĩrĩ mbere yaku gũkorwo ũkĩrĩha cerera municipality office kũrĩa mũgũnda waku ũrĩ kana kũrĩa buroti yaku ĩrĩ kana ningĩ ũthiĩ municipality office kũrĩa Gĩthũrai 45 nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrĩha marĩhi maku no ũthiĩ na document ciaku mũthikĩrĩria na rĩthiti ya mũico ningĩ no ũhote gũkorwo ũgĩkĩra mbeca thĩinĩ wa account ya Cooperative Bank Kiambu branch namba nĩ 01103715435001 turauga making Kiambu great again na ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi na nĩtũgũkorwo tũgĩikĩria mũthikĩrĩria tũgĩcokereria tũkũririkania atĩ maũndũ mothe nĩ mega na kũrĩa kwarembesha maisha tũraria horo wĩgiĩ mũhotani akoragwo arĩ ũmwe kana erĩ kana atatũ na mũndũ akoragwo agĩthiĩ rũgendo rũrũ arĩ wika ũndũ ũrĩa wĩ bata no kuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number namba nĩ 525241 na ũhotani ũyũ nĩ waku ũhotani wa ciringi 300,000 500,000 ona ciringi 1,000,000 ũgĩcagũre kĩrĩa ũkwenda
kenda. M-Pesa paybill number 525241. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twĩna Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani. Wewe mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau Mshwarani. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gaciri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rĩa witũ. 500 nĩ ciaku. Mwathani. Nĩguo mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na acio ngongerere. Bye bye. Vital Animal Health nĩ makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku, Ureto Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388. Basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636, na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060, na usave shilingi 377 unaponunua Ramadhan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi. Bonyeza *487*5#. Chagua Ramadan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Citizen Duka, the home of discount. Murimi, kambuni ya Botakem nĩ makũrehire Amito 5.7 WDG. Ĩno nĩ dawa ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus harĩ mĩmera mĩingĩ. Ukihurana na kigunyũ kĩa ngũnga mbembe-inĩ ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyũ kĩa ngũnga. Tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ, na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1, na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725-504-039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Riu nĩ thinashara na nuthu ikihanda wega thaa imwe tigari kana thaa imwe tigarĩtie ndagĩka 29 na mathaa gũkũ kwa Inoro FM. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ciahanda thinashara na nuthu twambaga tũkarora marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina wona ciahanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ, na to ũguo tũmũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ kuga twĩna ũtana na twĩna ũtugi mũingĩ, nĩ kuga twĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 300,000 ona ciringi 500,000, nĩ kuga mũthenya wa ũmũthĩ we mũthikĩrĩria ũkoretwo ũkĩgeria we ũnyandĩkagĩra message twĩna nyoka biũ gatwĩra kairĩagwo nĩa ũmũthĩ wĩna bahati, na nĩkĩo twenda gũkũririkania atĩ wona woya thimũ yaku waingĩra kwa M-Pesa waya kwamũkĩra mbeca ici twĩnacio kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000 kwĩgũrĩra voucher. Gũtirĩ maũndũ maingĩ, nĩ kuoya thimũ yaku ũgathiĩ kwa Mpesa Maisha 525241. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ. Nĩ atĩa nawe nĩ ũrenda kũreha rĩrĩ?
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Onjoria thoko-inĩ ya Uhuru gũkũ Nairobi kũregana na itanya rĩa thirikari rĩa kũmathamia kĩeha thutha wa mũtumia mĩaka 70 kũragwo nĩ andũ matoĩkaine mwena wa Ndia Kĩrĩnyaga na thirikari ya South Korea kũhũra njeki motungata ma ũrigitani mwena wa Kajiado. Yeah. Wewe ciugire irehe rĩrĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Kandi ĩno ĩronekana kũrĩ mũhũri wa biacara o wothe ona arĩa matarĩ na akaunti ya bengi ya Cooperative. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Muhewa Maina, karibu sana we mwena ũcio ũngĩ wa studio. Thegio muno na ndiĩ na ũru rũcinĩ nĩ ndaigua mauga gwĩ kũndũ kũra andũ maranyuire cai wa ciringi milioni 4 nĩ Kĩrĩnyaga. Ĩni. Gavana orio cai no wa mũthenya ũmwe wanyuirwo nĩ mũndũ ũmwe kana andũ ngiri kana ndangiuga. Ndarahota gũtarĩria. Ciringi milioni 1 mbia ciarĩhia igoti ikĩnyuo na andũ magaikara thĩ ũguo magathethera mategũconoka. Kĩeha kĩnene mũno. Ngai atũiguĩre tha nyingĩ mũno. Solution rĩ yarĩ ya gũteithia andũ no gwĩ kũndũ yathire andũ marĩage na makenage andũ magĩtagia ndawa thibitarĩ gabarabara motungata mangĩ nginyagia ũrĩmi nginya mbegũ andũ matangĩona hĩndĩ ĩyo andũ maraikara thĩ ũguo makarĩa indo mahoreire nyokabi ũyũ na nĩkĩ tũtathia ofisi ici na nĩ ũkũrikana na hĩndĩ ya tamu ĩngĩ rĩrĩa gwatuĩkĩte andũ maratwarwo mĩthuguiti mahũa cai kahũa waigua andũ kũnyua kahũa kanyua chocolate ĩgatuĩka atĩ yatarwo ĩkũrĩa bilioni ĩgakinya ng'imaka no rĩu rĩ mũrakĩmakio nĩkĩ na cabaci ndona ciatarwo irokire bilioni anga 72 Tukĩingĩra magathĩti ta bũrũri wa Kenya maũndũ nĩ mathiĩte wega ngwĩciria yetu macho tũkũhe mbeca rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account nĩ mĩkĩra kiugo Inoro tũma ciringi 100 nĩgetha ithuĩ tũkũnengererie mbeca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mbeca ici nĩ igũkinyĩra kũrĩa guothe ũrĩ wĩ mũhũri biacara we ũtarĩ wĩra we wandĩkĩtwo wĩra wa ibarũa we wĩyandĩkĩte we ona we wandĩkĩtwo gũtirĩ kũndũ itangĩũka no thimũ kuoya wĩkĩre kĩo 525241 account name kiugo nĩ Inoro ũtũme ciringi 100. Tũkĩingĩra magathĩti-inĩ maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwambia na ngathĩti ya Taifa Leo na gĩtwe kĩayo kĩrauga Nyoro njia panda. Rĩu mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro nĩ ekorete atĩka-inĩ thutha wa gũtuĩka atĩ rĩu nĩ ararutũrũrirwo thĩinĩ wa gĩturwa gĩake kĩrĩa araikarĩire ta mũikari gĩtĩ wa komiti ya bunge kũrĩa ya ũhoro wa bajeti na rĩu nĩ kũrorio kĩũria kĩa hihi rĩ egũcoka mwena wa mũnene wake William Ruto kana egũthiĩ mwena wa ũrĩa warĩ deputy president wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Kũratuĩka mũthenya wa ira thutha wake gũkorwo arĩirie mũingĩ nĩ aragire kuga mũrũgamo wake na rĩu ciũria nĩ iroranio akĩrorete mwena ũrĩkũ. Ithuĩ no tũgũthiĩ tũgĩkũmenyithagia nĩ tondũ bũrũri witũ no mwega na macio nĩ moteti no ketwambe tũingĩre kwa dondoza hapa na pale. Jombi mwenye jicho kali la nje afukuzwa plotini. Mũndũrũme ũmwe na aingatĩtwo buroti-inĩ ĩmwe nĩ arũme makĩmwĩkũĩra atĩ nĩ arenda gũkorwo akĩmaiya atumia ao. Kũrerĩkana mũthuri ũcio ekĩraga thuti na akenyua maraci atumia othe mamuona no kwĩhũgũra. Rĩu kũratuĩkire aingatwo buroti ĩyo na nyũmba ĩyo ĩkomborithio mũndũ ũngĩ. Fundi amwaibisha MC maarufu kijijini kwa kumdai kadamnasi. Haya, fundi ũmwe wa gũtuma nguo ici ciratumwo cia kĩrĩu nĩ athiĩte na agaconorithia MC ũmwe ũrarĩ handũ igongona-inĩ. Arathire ramwĩra rĩu rĩ maũndũ nĩ merĩ ũndehe nguo ciakwa kana ũcirute mbere ya andũ.
nake MC ucio nĩ arĩte mbeca ũguo aratindire akĩmwĩra ũrĩa egweterera mbia nake ararehe gĩcanjama nginya mũthuri ũrarĩ hau mũkũrũ nĩ ũramũrĩhĩire mbeca icio arauga rĩu rĩ handũ ha tũgĩthũkia igongona rĩ reke tũmũrĩhĩre na cirarĩ ciringi 3,000 aranengeretwo akarĩa tathikĩrĩria aruti wĩra aingĩ arĩa marutaga wĩra kambuni-inĩ cia andũ kĩũmbe mĩcara yao no ĩthiĩte na mbere na kũnyihanyiha nĩ tondũ kũrĩa kwa NSSF no ĩrathiĩ na mbere na kũmatinia kuri handu ndakora mundu atinyitio kana atinitio ciringi 3,840 gũkinyiria mweri ucio rathirire kuringana na andu aria makoretwo mandikitwo ni thirikari ni andu 1.27 million kana andu aria makoragwo mandikitwo nio marakorwo magicanga mbeca ici kuma mwaka wa 2023 NSSF ni yarogotire ciringi bilioni 43.4 no riu hindi yo marogotaga ciringi 1,000 na ciringi 80 na riu thaa ici turaria nawe muthikiriria bei ni ambatirite na riu mundu ari contribute kana mundu ari tinagio ciringi 8,440 ci hau karatathi-inĩ kau ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily gũkĩrĩkana andũ no marathi na mbere na kũhinyĩrĩrĩka thĩinĩ wa payslip iria makoragwo nacio nĩ ndaigathe ngathĩti ya Business Daily na ndaingĩra kũrĩa kwa andũ megwĩtwo CBK rũrenda-inĩ rwao mandĩkaga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mbeca iracenjania na ciringi ya Kenya kana ciringi ya Kenya ĩkoretwo ĩrũgamĩire ha nĩkĩo tũkwenda gũthiĩ hau dola ya Amerika muthikiriria ungimicũthĩrĩria ĩrĩ ciringi 129 turuma 5 iroka ciringi 129 kuma hau muthikiriria ungithie thiini wa dola kana ungithie thiini wa euro kana ungithie thiini wa pound ĩrĩ ciringi 160 nayo euro ĩrĩ ciringi 140 ũguo nĩguo kũrathi na mbere kũrĩa gwa CBK ũrĩa mbeca iracenjania muthenya wa ũmũthĩ na kaingĩ na kaingĩ tuthiaga tugakora maũndũ maya magĩtũrehera gĩthĩna nĩ tondũ andũ arĩa magĩraga indo nja wa bũrũri nĩ mekoraga me handũ haceke nĩ ndarĩkia maũndũ mau megiĩ ũcenjania wa mbeca no ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marabatara gũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ tondũ kũrĩ andũ mena biacara kũrĩ andũ makoragwo makĩgũra na angĩ makĩendagia muthikĩrĩria ndũngĩgũra kana wendie ũtarĩ na mbeca na nĩkĩo tũrakũririkania muthikĩrĩria we investaga we ũkoragwo ũgĩetha mbeca na njĩra ciothe reke tũkũnengĩrĩria mbeca kũrĩa kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 winuke na kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaigathe ngathĩti ya Business Daily na rũrenda rwa CBK page 1 ya gatheti ya The Standard muhia wa maina right gatheti ya The Standard karatathi ka mbere muthikiriria rugano rũrĩa ruhetwo ritũ ni rwa muthuri uretwo niwe thu ya nyumba cia mohoro tiũngĩ ni Professor Edward Kisiang'ani nĩ muthuri ũrerĩkana akoretwo agĩthiĩ njĩra ĩrathiĩ mũgarũ na maũndũ marĩa onekanaga arũgamĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ataingĩrĩte kũrĩa thirikari-inĩ. Professor Kisiang'ani nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩgiĩ mohoro no kinyanĩria wa kĩrĩu kana ICT. Amenyekire mũno thutha wa gũkorwo agĩthiĩ nyũmba-inĩ ngũrani cia mohoro ageka interview na gũthathaũra maũndũ megiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya na hĩndĩ ĩyo na kamũgambo ga kwĩnyihia Professor Kisiang'ani atetagĩra nyũmba cia mohoro na akĩhũthagĩra hinya mũingĩ mũno no hĩndĩ ĩrĩa metha yagarũrũkanirwo agĩthiĩ mwena ũrĩa thirikari ĩikaraga rĩu ndarenda kuona nyũmba cia mohoro rũheni na nĩ kũrerĩkana nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhatĩrĩria na kũgeria kũhahama wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Gatheti ĩno ĩkiuga ikinya rĩake rĩronania nĩ mũndũ ũkĩrũkĩte wĩigĩrĩrĩki ũrĩa Akenya mangĩhokire. Karatathi gaka ka mbere na mbica ya Kisiang'ani erũmĩte kĩroma ũguo na ũgũkora rũgano rwake rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka. Na gatheti ĩno ya The Standard nĩ ĩkoretwo ĩkĩandĩka na kũmũrĩka mohoro ma kũruta thirikari mahĩtia na njĩra nene mũno ĩtegwĩtigĩra nĩkĩo meĩtaga Kenya's Bold Newspaper. Kũringana na headline iria ikoretwo ikiandĩkwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kana ciumia igĩrĩ cia gatheti ĩno ya The Standard nĩ iracũngĩrĩire thirikari ĩmoime mbeca. Harĩ irũa rĩrandĩkirwo na rĩrekĩrwo kĩrore nĩ ũmwe wa maabitha kũrĩa makoragwo kũrĩa ministry-inĩ ya ICT nĩ rĩrĩa matagwo nĩ Mheshimiwa William Kabogo na arekĩrire kĩrore handũ-inĩ ha Professor Kisiang'ani gũtunyũkithia nyũmba ĩno ya mohoro mbeca. Kũringana na kĩama kĩa aramati ya nyũmba cia mohoro kana wandĩki wa mohoro Kenya Editors Guild magĩtongorio
nĩ mũirĩtu wĩtagwo Zubeida Kananu maroiga nĩ mahĩtia mbeca iria Kenya marĩhaga igoti kũhũthĩrwo nĩ thirikari gũkorwo ĩkĩima imwe matangatho kana ũmemerekia na ĩgakorwo ĩkĩheirie ingĩ nĩguo gũkorwo ĩkĩmathiora moko igũrũ rĩa kũgeria gũkĩgamia ndeto iria ciama ikahithwo na iria itarĩ ciama cia kũgana thirikari iria ciĩtagwo praise and worship na titabarĩra ĩrĩa ya Nyoks Ndoiga icio nĩcio marenda ikorwo ikĩandĩkwo na kũnokorerio na igakorwo ikĩongererwo mũgambo ciĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno no ndacoka karatathi-inĩ ka mbere nĩ ndakora kũrĩ na mũthamaki ũrĩ gũkũ wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Netherlands na no njiguaga ũgĩtwo Dutch kana Holland. Mũthamaki ũyũ ũrokire gũkũ thingira-inĩ wa iregi nĩ kwaranyitirwo geni nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũgathe William Ruto aretwo Mũthamaki Willem Alexander. Akĩaria tondũ Akenya nĩ mandĩkĩte email nyingĩ piũ makamwĩra ndagoke Kenya nĩ bũrũri mũũru thirikari nĩ roraga mbeũ njĩthĩ nĩ araririe na araikia mũgambo arauga Akenya andũ a Kenya mũgambo wao o ta ũrĩa ũrĩ wa andũ a kũrĩa bũrũri wa gwake wa Netherlands na ihoto ciao nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtĩo na mũgambo wao wathĩkĩrwo na ũthikĩrĩrio. Rũgano rũu nĩ gũkora karatathi-inĩ ga gatano arĩ hau ahũrĩtwo mbica marĩ hamwe na mũtumia wake ũretwo Queen Maxima nake First Lady Mama Rachel na mũtongoria wa bũrũri William makĩaria marĩa marekeranĩirwo ngirimiti gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ aramũkĩrirwo na gĩtĩo na kũrahũrwo mĩcinga 21 kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Nĩ ndahinyia icio ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard kĩrore nĩ kĩrekĩrirwo ciringi bilioni 113 cia gũkorwo igĩtũkinyithia harĩa tũgagĩthoma bajeti. Nyokabi nĩ egũtwĩra nĩ haraborirwo na nĩ harongereirwo mbeca. Muthenya wa ira President William Ruto nĩ arakorirwo agĩkĩra kĩrore biro ya mwaka 2024-2025 nĩ tondũ wa mbeca icio tũkoretwo na mahoro gũgatuĩka nĩ kũrĩ honge ikoretwo itarĩ na mbeca cia kũigana. Rĩu kũratuĩka atĩ mbeca ici iria nĩ bilioni 113.7 nyingĩ nĩ irakorirwo ikĩgaywo na tarĩu kũrĩa gwa gĩthomo nĩ marongereirwo bilioni 18 iria igũthiĩ gũteithĩrĩria kũrĩa kwa arutani kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ nĩ kũrora ũhoro wa insurance yao ũhoro wa gwĩka promotion oro ũndũ ũmwe na marĩhi mangĩ. Na gĩthomo kĩa university nakĩo nĩ kĩrongereirwo mbeca mũigana wa ciringi bilioni 16 na TVET onacio nĩ irongereirwo ciringi bilioni 8 rĩrĩa kũratuĩkire no kũrĩ na ingĩ iratuĩkire bilioni 4.2 nĩ irakorwo ikĩneanwo nĩ tondũ wa ngirimiti iria ciaiguithanĩirio kũrĩa mayunivasĩtĩ-inĩ macio. Rĩu kũratuĩka atĩ no gũkĩrĩ na mbeca iria ingĩ iratuĩkĩte atĩ nĩ ciringi bilioni 6.5 iria irakorirwo igĩtuĩka atĩ rũhonge kana bengi ya thĩ nĩ irakorirwo ikĩhutikania nacio ciĩgĩmaine na gĩthomo na ũrĩa ũgũkorwo ũramati ũcio ũkĩneanwo. Ũhoro wa capitation mũigana wa bilioni 5.26. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũrakorirwo rũkĩongererwo mũigana wa ciringi bilioni 3 na bilioni ici 3 harĩ icio ciacio nĩ kũratuĩka atĩ nĩ igũkorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa emergency na mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo na ũgatuĩka atĩ no kĩrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩraneanirwo mũigana wa ciringi bilioni 1.5 gĩa gũthiĩ kũrĩa gwa KEMSA. Nĩ igĩtarĩirio haha ũrĩa cigĩkĩtwo mathabu na igakorwo igĩtarĩrio nginya ũrĩa igũkĩhũthĩka nginyagia tũgĩkinya hĩndĩ ya gũthoma bajeti ĩyo ĩngĩ. Haha nao magũrũ-inĩ nĩ ndakora atĩ kũrĩa rĩu kwa HELB kwĩna gĩtũmi gĩa gũkũngũiya nĩ tondũ nĩ kũrakĩna mũigana wa ciringi bilioni 1.6 iria iratuĩka atĩ arutwo rĩu 65,000 a mayunivasĩtĩ oro ũndũ ũmwe na macolleges nĩ megũkorwo magĩtuĩka atĩ nĩ mekwamũkĩra mbeca cia tuition oro ũndũ ũmwe na cia gwĩteithĩrĩria thutha wa kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo kĩrekereirio. No iria ciagucĩrĩria maitho mũno nĩ ũhoro wa rũgano rwĩ karatathi ga gatatũ. Kĩriga no gĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria thutha wa mũtegi wa thamaki ũrĩa wakorirwo akĩũra kũrĩa mwena wa Naikuru mwĩrĩ wake gũtuĩka nĩ wagĩte. Brian Odhiambo ũrĩa wagirwo kũrĩ Januari mwaka ũyũ tũrĩ tarĩki 18 na njĩra ĩrĩ kĩriga thutha wa gũtuĩka atĩ andũ a nyũmba maugaga anyitirwo nĩ thigari cia paki. Rĩu aratarĩria na gũgatuĩka atĩ ira kana mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ kwarĩ na gĩkundi kĩrĩa kĩarĩ na andĩki a mohoro
borithi kuria kuma kwa DCI oro ndomwe na ateteri a ihoto cia andu na andiki aria makorwo makiumagara mathiete na mundu umwe watuikite ni muira uyu ni ahumbikitwo undu wothe gutire mundu ngiamumenyire no maithotu na ni amatwarire kuria parking akimeraga haha neho miri yari na ugatuika ati riu mwiri wa Brown Adhiambo kana Odhiambo riria gwatuikire ati ni makinya haria watuikaga wari ndwari ho na kwenjenjwo gwatuika ati mwiri ucio ndwari ho ni kurio na marima mangi marathiete na makona na makauga ati wari ho na ugatuika ati rora ni kuroririo gwikwo uthuthuria kana marima macio menjetwo ni obitha acio kana ni nyamu kana ni arigitani aria makoragwo makienja miti nigetha mone ndawa cia kimerera ici ni ikoretwo igituika ni iroranio ni ciuria nyingi muno o riri nyumba yake thiete na mbere na kugia na ciuria nyingi itari ciagia anja na riu kuria kwa Haki Africa ni ndakora Hussein Khalid akiuga ati ithue ni turona mundu wokire muthenya wa Thursday na kuma hindi yo tukoretwo tukiuria ruhonge rwa KWS rutwitikirie ithue tuingie tuthie tukaorekana ni makana ni maheni no kuratuika ni marambete kugirio nginya kuingira na ria maretekeririo ni tondu wa njira uria iria ria Naikuru ritambite mai kuratuika ni kurambete kurema kuingirikana marakigera mwena ungi no rigukinyiria riu mwiri ucio ndunoneka na nyumba yake no iragithie na mbere kuria ni aciuria cia katathi igaka maguri-ini ndakora ni cia kuria bunge nominated senator owitho Gloria Orwamba ni kurika ni ambia kiro aikare nja thutha wa gukorwo atathiete na makinya maria magirire riu ni arandikirwo ndumeri iria aragireire guthoma kuria mbere ya Senate arauga ino ndathoma hekaraini kamwe ndiramenya